give them the green light to open. The basic requirements that we expected of them, they have been able to comply. So we only have one, and it had 22 learners. That school had 22 learners, and the learners have been able to become day scholars. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu, Mbetagwo Anthony Ndwiga. Thita iraitukia ndagika 5 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega. Riu ni tukomana wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho. Jambo. Karama. Uhoro wa rucini. Mwega biũ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Ndahũra thimũ yo kuma kwa Inoro. Na ĩranjĩra mwene etagwo Zipora. Njĩtagwo Zipora Njoki. Wĩ kũ Zipora Njoki? Mwena wa Moro kũrĩa Soi. Nĩ atĩ ũreka kũu? Nĩ kũrĩma nĩmaga na ndĩ mama mboga nĩ nyendendagia tũnyeni. Nĩkĩ ũrĩmaga? Nĩmaga tũbebe, tũwaru o ũguo hanini. Kaũrĩmio kanini. Kaũrĩmio kanini ka ĩka ta cigana? Gatikinyĩte ĩka Wambui witũ no kanuthu ngagaya hanini, ngarĩmia tũbebe hanini, ngarĩma tũwaru. O twaku twa kũrĩa? O twakwa twa kũrĩa na kũrerarera twana tondũ ndikĩrĩ mũthuri. Yarorire naku? Nĩ ndagĩa twana twĩrĩ twa tũirĩtu akĩtũrega rĩu thikaraga o ũguo ngakĩtũrera twĩtweri ũguo ngendia tũnyeni ngarĩma o ũguo. Gũtirĩ kaigĩrĩirwo ihiga tuothe nĩ tũgũkũra? Nĩguo. Na rĩu to nĩ tũbeca ũgũcarĩtie na hinya ũguo Zipora witũ rĩ? Warĩkia kũrĩha cukuru ũkwendaga atĩa na icio ingĩ iratigara? Ndarĩkia kũrĩha cukuru rĩ, tũrĩa tũgũtigara Wambui ona ngorwo nĩ tũbũri twĩrĩ kũgũra. Nĩguo. 50,000 wacio na thimũ-inĩ yaku rĩ? Umenye Ngai nĩ arenda ũmũgocagĩra irathimo-inĩ ingĩ cia mĩthemba ĩyo ya tũbũri ũramwĩraga. Nĩguo. Ũgatigaga kuga no kũrĩma na wĩ mama mboga. Rĩu ũgakorwo wĩ mama mboga no nĩ ũkĩrĩithagia tũmahiũ. Nĩguo. Na ciana nĩ irathoma tondũ Ngai etagwo Ngai. Nĩguo ngĩo irathimo iria Ngai angĩndathima nacio niĩ ndĩmwĩhokete na ngamwĩrĩgĩrĩra. Karibu mami. Asante. Hau thimũ-inĩ yaku. Na nĩ we twakũhoera maũndũ maku mathiĩ magĩrĩte o ũguo makwanjia na mwaka mwerũ. Nĩguo. Congratulations. Asante. Get ready for the new term with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy amazing deals on essential items. 2025 A5 diary at 559 shillings. 4-pack pencil at 60 shillings. 4-pack ball pens at 60 shillings. 1 hardcover exercise book at 190 shillings. 1 30-centimeter ruler at 35 shillings. 1 PVC spring file at 104 shillings, all for just 999 shillings, down from 1,350 shillings, saving 351 shillings. Dial *487 *5#, choose back to school hamper, pay 999 shillings, and pick up at your nearest Quickmart. O tũgĩthiaga na mbere na gũkũrehera ũtangathi mũkinyanĩru, macokio na mawoni maku nĩ mabata mũno kũrĩ ithuĩ harĩ kũgacĩrithia tabarĩra citũ. No twende kũigua mateta ona mawoni maku ma ũrĩa tũngĩagĩrithia tabarĩra citũ ona mangĩ o mothe makonainie na Inoro FM. Tũma mateta ona kana mawoni maku kũgerera inorofm@royalmedia.co.ke kana ũhũre 0732 169 000. Twarĩrie nĩ tũgũthikĩrĩirie. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. We mwega? Ndĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Mũcwe. James Mugendi wĩkũ thĩinĩ wa Kenya? Ndĩ Tharaka Nithi taũni ya Chuka na niĩ njikaraga Ausĩ, nyandĩkĩtwo nĩ Tharaka Nithi County. Wandĩkĩtwo nĩ Tharaka Nithi County gwĩka atĩa? Ndĩ
kwa revenue nĩ ngatithagia andũ marithiti. Ingĩũka hau taũni-inĩ ya Chuka tondũ nĩ ngoka-rĩ, andũ magwĩtaga atĩa? Andũ manjĩtaga Kalebu. Rĩu Kalebu nĩ wahotana ciringi milioni 3. Milioni 3 nĩ ciakwa mũcwe. Nĩ ciaku Kalebu. Ngai nĩ mũnene mũno mũcwe, no mũthĩ ngiuma nyũmba njĩrire mũtumia atĩrĩrĩ. Ndamwĩra no nginya ngacinda mbeca ici na mũthenya ũmwe tondũ anjĩraga nĩ gũtendera ate mbeca nĩ cia maheni. Ndĩmwĩrire milioni 3 nĩ ciakwa mũthĩ mũcwe. Mũtumia akwĩrire nĩ cia maheni? Anjĩrire makoragwo marĩ andũ ma maheni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũrathime mũno. Mũcwe wanjĩra nĩ milioni 3. Nĩ milioni 3 wahotana. Na kaĩ kũrĩ Ngai nĩ Ngai. Thengio mũno mũcwe. Mambura-inĩ maya ma Kirithimathi rĩu excitement nĩ tondũ wa kũmenya deals ciĩkuo gĩkabũ-inĩ. Rĩu tũrakwĩra Orange is the real black kũrĩa kwa Naivas. Nĩ ũmenyete atĩ rĩu nĩ tondũ wa Christmas deals Kikwetu. Rĩu no ũhote gũthiĩ kiloko ya hau hanyu wĩgĩre shopping yaku, ũhonokie mbeca, ũgĩe na double point na kwĩna 60% off ya electronics money. Ndũthiwĩke shopping no kenere hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Kirithimathi. Tũrakwĩra nĩ Christmas na deals Kikwetu. Wathiĩ Naivas utajua utamu wa Krisi. Rauga Orange is the real black. O rũcinĩ tũkĩhagaria. Reke tũgũkundie ici. Ũhoro waku wĩ sawa? Ndiramaanisha kĩmũhuko. Nĩ kũmũ ndũkamake. Reke ngũcanũre. Ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app. Wiyandĩkithie apply roni oguo tu. Arafu rĩ thutha wa ndagĩka nini ingĩra thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Rembesha maisha, wehatane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wegurira vocha, na shiriki kana remwetu. Hotera paybill number 525241. Account name Hugo Inoro. Wehotane rembesha. Kirimakana matako. Kirimakana matano. Milioni 1, milioni 2, milioni 3. Rembesha maisha, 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 rembesha maisha. Igaza poni mudo takinyechia miaka 18. Lehitokie ne BCLD license number 002986. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia nĩ aramenyithia aikari othe a Mũkũrũ-inĩ atĩ mũthenya wa Friday tarĩki 29 Her Excellency Pastor Dorcas Rigathĩ Gachagua Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Mũcwe. James Mũgendi wĩkũ thĩinĩ wa Kenya? Ndĩ Tharaka Nithi taũni ya Chuka na niĩ njikaraga Usage. Nyandĩkĩtwo nĩ Tharaka Nithi County. Wandĩkĩtwo nĩ Tharaka Nithi County gwĩka atĩa? Ndĩ kwa revenue. Nĩ niĩ ngatithagia andũ marithiti. Ingĩũka hau taũni-inĩ ya Chuka tondũ nĩ ngoka-rĩ, andũ magwĩtaga atĩa? Andũ manjĩtaga Kalebu. Rĩu Kalebu nĩ wahotana ciringi milioni 3. Milioni 3 nĩ ciakwa mũcwe. Nĩ ciaku Kalebu. Ngai nĩ mũnene mũno mũcwe, no mũthĩ ngiuma nyũmba njĩrire mũtumia atĩrĩrĩ. Ndamwĩra no nginya ngacinda mbeca ici na mũthenya ũmwe tondũ anjĩraga nĩ gũtendera ate mbeca nĩ cia maheni. Ndĩmwĩrire milioni 3 nĩ ciakwa mũthĩ mũcwe. Mũtumia akwĩrire nĩ cia maheni? Anjĩrire makoragwo marĩ andũ ma maheni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũrathime mũno. Mũcwe wanjĩra nĩ milioni 3. Nĩ milioni 3 wahotana. Na kaĩ kũrĩ Ngai nĩ Ngai. Thengio mũno mũcwe.
Haya na cihandite wega thaa thita na ndagika 14 ni wonegete kugira mbeca riu haha ibati gukorwo ikinengeranwo haha bati gukorwo gikunengereria ciringi 50,000 na tondu ni thaa thita na kuotari tutikirane igikinya haria na nuthu on the dot thaa thita na nuthu ukorwo gikirirwo mbeca vari 50,000 Kenya shillings na icio iretia o andu atandatu peke yake na ndukae kuona ta tutaneanite mbeca ona aria maima haha tukianjaniriria ri ni moe mbeca ni neane we niwe uma hohi kana we wakorwo agithii tumihango-ini twaku no mbia ni tuneanire ndiuka ni ngũhota kunyita muhotani ucio tukiguria nake akiuga ngire akiamukira uhotani wake aya kwicira ndina gathina kanini uguo ka mwena-ini uyu ungi wa mitambo ni ngwendete twarie na mundu wi haha uretwo Elizabeth ario kuria anjirire ario kwa Njenga wa Karume kuria mwena wa Moro na akorwo agituikania mukira mbia ciake na njira we ni kuruga rugaga tuirio akenderia andu ena mukawa wake ona he andu maraka ndaraca na hau riu acio niwe uko makihota uko makibanga tanyita ngiri cio ta 10 tiga ritho ni remena kindu ritanginina tanyita ngiri ta icio 10 uge ni stock urakorwo ukigura na wi kuria mundu gwitwo Elizabeth yari uge ni matharu ukugura maria mekuhuthika thiini wa biashara muthenya wa umuthi ukumahe mbia cigana uge andu acio ni mekuria mboco to ni njiguire gweta mboco hau uge ni mbeca cigana andu acio ni mekuvatara iria ararugira andu igana andu acio ri ni mekuvatara tumae tu tugithondeka cai ni mekuvatara macani ni ugwikirwo cukari maundu macio mothe otare ni gukuvatara nguka na gasi kana makara o kiria gikorwa kihuthira tondu hena cavaci ni njiguire acigweta ni guvatara mutu wa ngano ni hekuvatara maguta tumaundu tou tuothe ta twikire ithabu wi ucoke unyite 10,000 uige haha unjire kana ndugaite ukariha maundu maku mothe na igatigara cia muhuko atari arekira mbeca muhuko ya baita ni areketie gukorwa akiona mbeca angiinuka nacio hwaini wa muthi na ihota gukorwo ikimurugamirira na twana no tuguthoma twaima hau Inoro Bushi watu ginotana ndirenda ngikwira uguo korwo ukigura voucher yaku nigetha rugano rwaku tukiheana ciari angi ona ruo rukorwo no ruheanike ona twakuru tamburukie muno ha mitambo-ini we muturire-ini waku ni rugano rungiganwo ni aciana ciaku anera makurorete iguru ni aciari aku ni andu aria matungataga gwaku reke tukorwo twina rugano tungihota gukorwo rukiganwo ona kana ithuĩ ene tukigana tukigathiriria Ngai ucio tumaga tutuike ahotani twathie okuria Nyandarua wa Njohi na twakora muthuri nake uguthondeka ndui aiga mageme muno riu unjire atiriri ino ni January muthuri ucio ko tondu njiguira kinjira ena wira wa tailoring ri wa njirie ni Jimco tailoring rira unjire atiriri akiruta wira tocio ri hihi January 10 ri ni hindi arakorirwo aneana to uniform aratumaga nigetha ciana igicoke cukuru ire smart agakohe mundu wagirire itonyo riake okirithimathi na kuri waigire deposit ona ndaragira itonyo riake no akimwetereire na ni arehoka mundu ucio ni egukorwo akigema wega meantime ni areciria kuri angicaria kindu gigwitwo material kana ngora nigetha akione cia guthondekera andu indo iria irabatarania aya kugwira gitende maundu ni mokaga na maundu mothe ni ma Ngai atuike ni ekuvatara akorwo agitumira kwaya fulani uniform o gitagati-ini giki kia maundu na ni ndirakwihokera maundu macio mundu gwitwo James kugie gikwaya tu kingi ukoro hau haku kiuga ithuĩ turenda kugema ni twi James no ogemagia andu wega muno moke makwire ngore rirendekana ni arangi wa blue nekorwo ikiritwo gatai ka white andu acio kamarora uria mangikorwo magemete kana hatuike atumia ngirodia kwanyu ni maroka mathondeke fish ninyona mendete muno kirinda kiugitagwo fish kia blue na kamiso ka white na magako mekirite kagoti ka blue iguru nona andu acio ni mokani marenda uko makigema hindi yo ri ni wa Kamau mena wa Njoroge ona wa Kuria ri na wa Kiarie ri moka maimanite thutha na maiga kwa James no kutungihota uko tukionera ndeto icio ithe ukivatara gure ngore mwene ya white nengi nene ya blue nigetha hote ukorwo akihingiria andu aya mavataro mao nao makirihe nigetha nake athondeke kang'otore James ni mundu uterigitwo ni njue na mbia cingirugamirira maundu macio no riri akiona mbeca cingigura material ingi extra koguo ni kuhota guthondeka kawira undu aramenya tiga aya na moka ri no amahote kurehe angi atandatu na ndari handu egucoka na thutha akiona mbia cia kuruta wira ucio 10,000 gikirugamirira atumanirwo material tondu arabatara gutinda agiuka maundu ni mahuthire na maundu make maikare me sawa sawa riu weri uregire kugira mbia tondu ciambiriirio na 10,000 ugire nduguka ni undu wa gitumi kiriko onoro ne inoro ohige nakae muge ne mutare inoro
niwe urenda ire 50,000 igikinya thaa thita na nuthu na riu uguo ni thaa thita na ndagika 19 nyambe ngwikirire mbeca ndagika 11 mundu urenda 50,000 ni agure voucher haria happy bill number 5241 account number twikire kiugo inoro twikire igana twikire pini ira na yoka mukira mbeca icio togura igwa ngithie ngicitamburukagia kigiria giaku ukorwo kihotanira umuthe ndirona andu ni 5 na ndirona thaa thita ina ndagika 20 andu 5 tu we ungenda kura voucher ciothe 5 ni sawa ungiiguire gukuigana ni imwe uka no ndugakorwo wi njarugio tiga kuga ni ugukite uka nigetha tuhote gukorwo tugigutaraniria na hagie na mweke mwandanduku waku gukorwo kioneka paybill number 25241 hau niho turagura voucher na voucher
getagwo gacathi wathigo rwimbo rwake rugetwo kiuraruga na kiraruga thaa ici na ndagika 25 nĩ nganja kiuraruga nĩ thia kiuraruga nĩ gwĩtigĩra kiuraruga reke twambe tukire mbia muhuko igekinya na nuthu nĩ ndagika ingĩ 5 audio kana nĩ kwaria rĩu ũigua ũrĩa gũkũhanaga nake haha ũguo ndagika ingĩ ciho ciumaho wambĩrĩrie nawe igekinya na nuthu ũgũkorwo wĩ kanyamũ wĩnako nĩgetha tũcoke tũthiĩ harĩa mandĩko-inĩ arĩa wandĩkaga rĩ tacaria ibuku rĩu na ihenya nĩgetha ũke twandĩke nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ kiugo kĩa ũmũthĩ rĩ kĩratwĩra tũikare na njĩra ĩrĩkũ oho na ihenya mũno mũingiristi original nĩ ndĩragĩũka nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩka maũndũ macio mothe tũrarĩkanĩra nawe na tũmeke na ihinda rĩrĩa twĩranĩire na ndagika 29 rĩu reke nyambie kũhang'ania na kambiuta yakwa ndiũ kana nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũgĩkinya ndaiga na nuthu thimũ ya mbere no nginyanagia korwo ĩkĩhũrwo hihi thimũ ĩyo nĩwe ĩrakorwo ĩgĩkinyĩra reke hote gũkorwo ngĩkuona ona mũgũrĩre waku wa vocha no wa bata nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩambĩrĩria na ikinya rĩu twaiguanĩra twarĩkanĩra tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ no nginyanagia andũ magaikĩrio kĩndũ no nginya andũ magaikĩrio kĩndũ nĩgetha macio wa ũtugi no tana Inoro FM ndirageria gũtwara harĩa tũkũgereire gacira tũkũgereire tũgĩcaria mũndũ gwĩtwo Elizabeth nĩgetha nake agĩtuĩke mũhotani rũcinĩ right mundu gwitwo SOS geithika muno sana nawe ndirehoka riu uguo ni vocha uragura tondu thaa thita ina ndagika 26 twirorete na nuthu ona ina ndagika 27 aya ni andu atatu marugamite ha matari marakorwo magikinya ni inyue njetereire riu nigetha igikinya na nuthu gutiri undu ungirugama gatagati gakwa na gwika draw waigua ndaiga ni atatu umenye igikinya na nuthu pesa inatoka tanati yaku ukorwo ukiingira thiini wa mururumo ucio ngi andu angi 10 nigetha orona makorwo makionera kindu ona twarikania na kindu gigwitwo kiugo nake mundu ucio akorwo akiona kindu giake wangwa pasenga ndio kana we hihi kana mundu gwitwo Dago Chantel ona mundu yao gwitwo MCB Dancing na waona kuria kwa TikTok na ndashukuru sana no ni wega ngwire ritwa ni Elizabeth uyo mundu gwitwo Buruma Tigari geithika. Hello, good morning. Morning too. Elizabeth wetu. Gai. Kwerwo atia rũcinĩ? Kwega biũ. Nĩndireciria. Nĩkĩ rĩu? Gai. Waigua we kana na wacoka kwambĩrĩria kũgĩa nganja? Gai, niĩ ndaigua ndahinya Elizabeth ndauma nja nĩ karedio ngũthikagĩrĩria. Wĩtagwo Elizabeth ũ? Elizabeth mũkuhĩ Kĩnyua. Wĩ kũ mami witũ? Gai. Rĩu Kĩnyua witũ rĩ kwanyu nĩ kũ? Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ mwena wa Moro. Moro ha? Moro ĩndĩ kwa Njenga Karume. Kũrĩa kwendirio twacuka turire. Tũikũrũkagĩrĩra hau ũguo. Okay. Rĩu Elizabeth wa Kĩnyua ekaga atĩa kũu? Ate? Gĩcogo kĩraiga tũke tũrĩe kana kĩraiga atĩa kĩu? Gĩkĩ no nginya gĩthĩnjwo rĩu. Nĩkĩ wĩkaga kũu Moro? Niĩ nyendagia hoteli. Hoteli yaku ĩtagwo atĩa? Hoteli yakwa ĩtagwo ya nyina Hamĩrĩ wa Mathenge. Harĩ ĩyo ya nyina Hamĩrĩ wa Mathenge. Hahaca harĩa kũrĩa Turikana kũrĩa mwena wa Moro kanĩha. Harĩa thĩinĩ kwa Njenga Karume haca. Na iga atĩrĩrĩ naniĩ. Ona tũkĩambagĩrĩria andũ ĩno okorwo nĩ ũkwendaga kuongerera stock hau. Nĩguo ma. Tũkĩambe ũnyite ngiri ciĩ haha 10 maya mangĩ twaragĩrĩrie baadaye. Ngai akũrathime. Amina. Na Inoro nĩ ama. Nĩ ũhoro wa maitho tũtingĩũka na itherũ. Nĩndakena ma. Rĩu ũkũhĩtũka na customer aku arĩkũ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ikinya rĩrĩ rĩega? Customer ciakwa? Ngwambĩrĩria rĩrĩ. Andũ mekaga marakai. Tondũ nĩ mangenagia mũno. Nĩguo. Mokaga ranjio haha. Maraka ndaraca na haha Ngurumo. Okay. Ndũkĩmerere kĩrĩa ũmarugĩire ranji nĩgetha moke haraka. Nĩ moke mboco nĩ hĩu. Gacai getiarĩ na gatheri. Nĩguo na chapo. Rĩu kaĩ nĩ ndakena na tũgĩkena mwena ũcio tũgathiĩ mwena ũyũ. Good afternoon. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Gũkũ nĩ kwa Inoro
Wewe unaitwa Sylvia nani? Sylvia Wanjiko Muronga. Sylvia Wanjiko wa Muronga ako pande gani? Niko Thika. Thika handu hetagwo atia? Makongeni. Niki ureka Makongo? Tutaga wira wa spa. Ate wa spa? Ngai kwe mundu waigua ritwa riu ria mbere. Ndi spa no nekaga atia? Wira wa beauty. Riu spa yanyu ri ikoragwo Makongo? Itagwo atia? The 5 star. The 5 star. Mwena-ini wa beauty ni ndwara utuhakaga kana ni gutucora butu ikani naku? Weka massage, pedicure. Ngai na ndui kuri andu metigirite gwika massage muno. Maigaga andu ni gwika nae. Ndumere ni kiundu kiega muno kiu. Ni kiega. Riu Sylvia ri. Ni na ni ndoka ndi mukenu uguo. Nigetha nyanirire guku mitambo-ini njuge Sylvia ri. By the way anjira ni mwana wao? Muronga. Wa Muronga. Na Muronga ni waku? Kwanyu gicagi-ini ku? Kirinyaga. Kirinyaga ha? Mwena wa St. Francis kia Jogu. Riu kuu kwanyu kuikaina ni kwa family iriku? Kwa Njagi wa Muthanu. Koguo Sylvia wakuria kwa Njagi wa Muthanu ri. Umuthi ni ekuinuka na ni araiguika ni mundu mwihangiri. Riu ubangite gwika atia nacio? Ndirenda kuhingura biashara yakwa. Ingi tige o wende-ini wayo? Ngai wiriragiria gwika atia? Kuiga spa yakwa. Na riu ukwanjia atia tondu no igua no 50 haha ri? Urona kwanjiriria naki? Kana ukwamba kugura gatanda? Sylvia ito? Iyo pesa iko kwa simu yako? Asante, nimepata. Congratulations. Ndukiri acio angi murutaga nao hau maundu ni maingi thi ino ya mwathani? Ni ngomera. Mwena uriu hau uguo murarutira wira? Tena murata wakwa haha. Etagwo u? Yvonne. Niwe ni aririkana kugera kuria kwa Rembesha kana igua nawe? Aigua nani? Ndukimwira na wire aratangi kuria turagura voucher? Ningomwira. Okay. Thank you. Thank you so much, mami. And congratulations. Na spayo yaku ahingura ugatwita? Tuke twike massage ugakona andu ingi services iriku ingi? Makeup. Manicure, pedicure, massage, zote nails. Ni ndaigua ni ngoka nigetha ndige guka ndi mundu naked utehakite makeup. Sawa, you're welcome. Sawa mama. Aya. Thank you. Aya, cihandite wega thaa 6 na dakika 33 moja kwa moja nginya kuria mwena wa Thika Makongo na ciagikora kairitu kega gakuma kuria gwa Kirinyaga na hatiri undu tanganja ni atutariria wega family ya uyu ikaine atia we mwene uyu ikaine atia riu kundu ucio ri niwe otigarite na tondu ndeka ire ho na mbia cieho ri ndeka ici 26 ri tutingicoka thi riu wa 50 umenye uguo riu ni tuthie tuhangite no ingi 50 in 26 minutes igiona andu 12 hau hena ngiri 50 cikuma 12 people in 26 minutes. Mtucemani hau turagurira voucher ni haria happy bill number 5224 account number twikagira kiugo inoro tugekira igana tugekira pini ndukarengere mwaki hau no hindi turanjiriria tutirikitie rugendo thaa 6 ina dakika 34 voucher ni tugure kwa uingi sofa Elizabeth wa Moro ni ukumuiguite mbere ucio etagwo Sylvia wa Muronga ni wakimuigua nake ni akorwa akioya ciake ire 50 James kuria mwena wa Njohi ni oire ciake riu ni kwanyu turoka korwo wahiuha korwo werutaniria dakika 26 andu no 12 tu. Ucio gathe wa Njeri Ogigi Master Ngai mwega emutangiri waita emukeri magongo na manoiro Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene nyaga twakuhoya ituhoyaga
endo arurere oiguano agikuyu na mumbi mwenenyaga twakuhoya Ndagĩtarĩ George Kamau Ithiria Maina 2 Bros Ituoyaga tukonana tuithuothe kuma Ngong'u nginya Karĩmatura hĩndĩ ĩyo kĩhani gĩgathira njamba cia itana ciaria itu naigua Teacher Grace akiwa pale Kiambu kama timbo koroagĩra kombo njamba cia ita ikerũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi wene nyaga twakuhoya we mũtangĩri wa ita wamũkĩri magongo na mandũirũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ wene nyaga twakuhoya teo na tha nyingĩ cia wendo harũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi wene nyaga twakuhoya DJ Kips akiwa US Dallas tuoyaga tukonana tuithuothe kuma Ngong'u nginya Karĩmatura hĩndĩ ĩyo kĩhani gĩgathira njamba cia itana ciaria itu kama timũ kũrũagĩra kombo njamba cia ita ikerũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi mwene nyaga twakuhoya imwene nyaga twakuhoya noraigua Tony wa Ngũkũ na Njũgũna wa Mustafa Ande wanjerie tigĩrĩte o Ngai Ande wanjerie tigĩrĩte o Ngai Mũgithi Master Mr. Keiro wa VIP Mai Mahiũ Mũthuri Thai na nä kå rä kä rä ria tå rarä kä rä ria thaa thita ina ndagä 38 gå kå nä må ciå gwa tugino tana Inoro FM na rä u tå rathiä tå kä rä kagä rä ria na njä ra ya gå gwä tä ra indo ciaku rä u hatirä å ndå å ngä wä haha tå gä å ka gå tema mohoro å menye å korwo tigarä tie ndagä 15 tå gä thiä harä a kå rä kä rä ria nä ndagä 10 o icio twera na 26 rä u amba weherie cigana na tondå ithatå nä twakä rä a rä u ndä renda ngå ria atä rä rä vocha nä å gä rire paybill number nä 5254 vocha wemwe ekenda o ciringi 100 ungire kuo
mwitaga Jackie Jackson rwimbo rwake rugatukinyiria wega thaa thita ina ndagika 45 thaa mugwanja tigaria ndagika 15 nicio ndagika ciaku nigetha wone kana 50,000 ni turaciikira muhuko-ini waku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank Stock Finance. No kimenye nĩ gũkĩire tondũ maya nĩ matemo ma mohoro marĩa maratambũrũkio thaa mũgwanja nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Mũnene wa borithi Douglas Kanja kwaga gwĩkinyia igoti gũtarĩria ciĩgiĩ ngero cia ũnyitani mĩgwate.
Mutumia umwe kuhonoka gikuo ciarera thutha wa gucinwo na maguta ma tawa ni muthuri wake mwena wa Maragua Ridge, na aciari no marathumbuka gucaria mabuku ma kuhuthirwo ni arutwo a grade 6 na grade ya 9. Macio na mangi maingi Ng'ang'a wa Njoroge ni aroka tutamburukirie ikihanda thaa 7 na atigaria ndagika o 16. Macio na mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank Stock Finance. Ndukareke customers aku moke nduka-ini kugura indo makore gutiri. Ongerera stoko ya nduka yaku na Cooperative Bank. Bengi ya Cooperative ni rakuhe ngombo cia kugura stoko ya nginyagia ciringi milioni 10 na uraheo rungu rwa mathaa meri. Ni turakuhe ihinda riganu ria kuriha ngombo ciaku na no heo ngombo cia nginyagia order itiganite. Cerera ruhonge ruria rugukuhiririe rwa Cooperative Bank o apply. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Cooperative Bank, we are you. Ici nĩ ndagĩka cia kũrĩkĩrĩria iria itumaga mũndũ atuĩke mũhotani ona egũkuĩte ngoro akainuke na kanyamu mũhuko-inĩ wake. Nĩcio iratũma ngwĩte na hinya ũguo nĩgetha ngwĩkĩre kuma ciringi 50,000 gũthiĩ na igũrũ. Ndinaiga ikinyĩte 50,000, 50,000 gũthiĩ na igũrũ. Weha. Kanyone kirere ndegerana etotikana semanie nakana enererie kenyito ne motego oyo moru akoma idabure tare aja karia kinga gwake na daire tareiria karigo uwezora kana uwezokori negetha makejigwe aya mebugi mato kehage kwa mabie lidorera gya inioro pare amwenda njero pare amugwahare tutemange mutemae nijwe mukingogerete kai baba nani ndaigire ate bebe nindoge kemwera mundu akyohe ngui yake naromie makioria ngui cio ukamenya kana ki ngui iria kirĩrũme makiuga ng'inagĩa rwĩmbo mũkinga nĩ mũgithi na watonya ndumagwo na mũkui wa cabi nguga no mwene nyaga nĩ makũmana mani mũrimũ tarahono mũrimũ ũyũ tithaga nĩũninĩte njamba nyingĩ mbarĩ ya mwenda njerũ mbarĩ ya mũgwarĩ gũtemange mũtemaĩ nĩinyuĩ mũkingogĩrĩte akakanyagenyori ngainio nũ mathira tondũ mũigaro teme mena ĩrĩ ta njora aya mendete mbia tahitie kĩenda mũhu aya matarĩ aĩ moigaga nyita tũthĩnje atĩ wonaga ciene ũkaruta ndũngũmĩ ũkĩhĩta ndũkana mũthako tiga igũrũ mũtemi ũyũ wa gatũ nguga ti othe mitho mwatũ wanĩko nguga onagwo nĩ andũ aingĩ mbarĩ ya mwenda njerũ mbarĩ ya mũgwarĩ gũtemange mũtemaĩ nĩinyuĩ mũkingogĩrĩte matirane makoya endole magamaroro kwesuma iregethaga ireike na igatũrĩka karera yangukiuga gakiorotwo na mũro ngaragĩkĩria rũtũĩ tondũ nĩguo Ngai arenda kama mũndũ akĩrũmie karĩa gake ka ngoro mũgathe ũyũ wakwĩna nĩteaga wa mwene thoko no ĩrĩ kũinama njugua itiĩkĩte ndũra nĩ mũtego wa ngoma mwendi muoyo nĩ awĩhũge mbarĩ ya mwenda njerũ mbarĩ ya mũgwarĩ gũtemange mũtemaĩ nĩinyuĩ mũkingogĩrĩte
guthiaga haku kazana we na ndakwira mundu gwitwo Catherine Wakarira ni ndakuona ukinjira he mwanake urite na ukanjira tuteithanie muno na family yao ukanjira ritwa reke tego Brian Kamau eno kurwa miaka 19 itura riake kana kwa mucini kundu gugwitwo Marurui ni akoragwo ari na wathe wa meciria na onekanite ria muthie ekirite t-shirt ya rangi wa white na mufuto muiru hore report kuria borithi 0701 061682 0701 061682 kana 0710 808305 0710 808305 turahoya mundu gwitwo Brian Kamau angionekana mundu wothe no ahene report yake kuri namba icio igire kana akimenyithie borithi aria me hakuhi nake. Ndagika iria ndirona itigarite haha ni ndagika 8 tu ici ni cia guka kurikireria na tukwenda turikirerie turi andu akenu. Ni uranjigua hi mundu gwitwo Wakarira witu na mundu wi haha oranjira egwitwo Kiuri ona mundu gwitwo Muriithi Sema ona kuhora wa moya ni turaiguana Lili Mbasha ni ndagika cigana bia cigana mwana wa muthamaki arario ro acio 50 and above Githiji Sadamu twi hamwe Elijah Fandeka good morning mundu haha oranjira ona ake ni kwenda gukorwo yeta mwalimu Maina JR uraiga Ngai onekanire arutani arutwo ona aciari ndu wa confusion iria ikuo hau noguo tungihoya Moso wa Kaimbaga mundu haha oranjira aruti wira othe Petero handu ya kuna mwena wa Kagumo mageithike muno ona ni ndirametira bia Emma kuma mwena wa Munyuthika pesa iko hapa Kanyoro wa Tiboro wa kujia pesa mundu gwitwo Babaeli na Esi wa Kinangovu gira bia wi kura mwena wa Matangi Kimbo tondu nicio ndiretanira riu ndagika-ini ici Nehemia wana ici ni turaiguana ona mundu wi haha oranjira egwitwo wa Githue kura mwena wa Limuru Kariuki Mushovi Kanyoro wa Tiboro wa Ndura wa Kangima ona mundu gwitwo Mr Zabron ona ngona mundu wi haha oranjira egwitwo Gitau wa Tarbo riu gira ibesha nicio ndenda kuneana Moso wa Kaimbaga na turagura voucher hare paybill number 5252 inya imwe Willy Virus kuma mwena wa Gituge geithika muno ona ngona mundu haha oranjira mwena wa Miharati etagwo wa Jesi wa Kirasha na kenondo no atuike muhotani ndeke-ini yothe Jeremia Njathi geithika muno we na mafundi ajo waki othe mageithike muno nyina Mwaiye mwena wa North Kinangop Raitha geithika na ugeithanirie ku Willy wa Gituge geithaniria Mukanyeki wa Subukia geithania muno kure mwena wa Subukia mundu haha oranjira ngari KCS 139H ya Nakon Sako ndeno maikarite hamwe waga muno mitambo-ini thengio Mwangi wa Gatua Ng'ongo Felix Kiarie ici bia ni njega mundu ni okiagire Dikoni Kanyimwenja wa Subukia pesa iko pesa ni mingi ndagika nicio hatari amuno ndagika 6 peke yake Felix Kiarie ndugicihuthire uria kwagiriire ona mundu gwitwo Kamau witwe kure mwena wa Rodiani mbeca tutihuthire uria kwagiriire riu kana ndagika icio tuhuthire uria kwagiriire ithe wa cipwa kiringithagia ruru tuonekana ni weturekerera kana ni atia Soyo Chama Gona pesa Unyora kera ndokere wito Ondori tarakwa Nara mosi wakwa Ore uruja taoni na juko kiara Atadegere Uja metengaru na kwe masada Unaga miumo Kanondo kigweta Utagwete tende medio ya moi ni kiara Tena nyakere afige dutamwa
gĩkoira ithe tũire muoyo kunyona ng'ambia hoge ũgati hakĩhara Tadadi, muda wanga terata monyu kakehara. Wapoli. Ora deinya kanakera oni. Dekoni dago tumena sindano. Mudo kerere, kanwa kabio tadadi. Muda wanga terata monyu kakehara. na ciatigara sekondi nini tu nigetha ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ akorwo akĩingĩra. Good afternoon. Good afternoon to you. How are you this afternoon? I'm fine and good. Hey, na ũru. Nĩguo. Ũguo no mũndũ amenya gũtwaragwo atĩa. Kũu rĩ nyonaga karimoti karĩa tarĩ ko kahũthĩkaga nĩ mũndũ gwĩtwo Shiro. Karĩa. Kau nĩko nyonaga bibinya hau ũguo ĩ. Maũndũ makagĩra. Hiyo sasa. Yeah. He's there. How is and he's everyone? Looking sharp. Very sharp Yeah. and deliberately ready to serve the Lord this afternoon. Yes. Most welcome. You know, even I can. You can speak proper English here. English of the noses. Let the English itself. Yes. Yes. No re thegi muno. No twara wega. Niguo. Na ni ndoka nigetha turikirie na tumaneria na tukirane hinya. Na Ngai ni mwega na watu guthii ugigithie na wega na utongorio ni mwathani. Niguo. Riu naguo ng'ang'a wanje getuomere mohoro mainoro miaraho mathaa mũgwanja. Riu na ni turikirie tuigwo ri iguru riroiga wiki ino riu ya keri ya mwaka wa 2025. Esa keri wiki actually mwaka ri. Unasonga kusonga. Kuhiuka. You most welcome. Thank you. Ni nani reke njomo kioguo. Thie na Ngai wakwa ngimugathaga tondu ni akinjika wega ni twikarania o wega na thikiriria haha. Na magikorwo mari andu wega muno o tigate ici cia muico 50 ri mathaa mathira o ndimetereire. No digima blame. It's a job well done. Ne tha mũgwanja. Mathaa gũkwa Inoro FM no aratumenyithia wĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Thiĩ na mbere na kũgũra voucher ciaku mbia nĩ nyingĩ. Ona twĩna ngiri igana ũmũthĩ rũciũ rũcinĩ twĩna milioni 1. Paybill number ni 52524. Ana account number wandĩke Inoro. Weterere ũhotani. Happy New Year. Onoro ne Inoro ohege. Seseria onorire wito. Mutare Inoro FM. Inoro miaraho. Munene wa borithi Douglas Kanja kwaga gwikinya igoti-inĩ gũtarĩria ciĩgiĩ ngero cia ũnyitani mĩgwate. Mutumia umwe kuhonoka gikuo ciarĩra thutha wa gũcinwo na maguta ma tawa nĩ mũthuri wake mwena wa Maragwa Range kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Na aciari no maratangĩka gũcaria mabuku ma kũhũthĩrwo nĩ arutwo wa grade ya 6 na grade ya 9. Tha mũgwanja cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Munene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja Kĩroco na mũrũnawe wa mbũtũ cia ũtuĩria DCI Mohamed Amin matine kinya igoti-inĩ rĩa Milimani tathĩtwo rĩa cio megũtanyĩtwo igoti-inĩ gũtarĩria makĩria ciĩgiĩ ngero cia ũnyitani mĩgwate kũrĩ mbeũ njĩthĩ 6 arĩa marekereirio mũthĩ wa Jumatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ hamwe na arĩa mathitangĩte Kanja na Mohamed
nĩ Bernard Kavuli kuma kũrĩa Ngong'o Kabine, ũmwe wa anake arĩa maranyitĩtwo mĩgwate. Ũngĩ ũgũtanyĩtwo gwĩkinyia mbere ya igoti nĩ mĩnĩsta wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba, ũrĩa ũtũmire wokiri wake Danstan Omari kũmũrũgamĩrĩra, na mũcirithania Bahati Mwamuye oigĩte ona kanja angathia gũgekinyia mbere yake rĩngĩ nĩ akamũtongia ihera rĩa kĩwatho. Bunge ya bũrũri nĩ tanyĩtwo gũgathagania gĩikaro kĩa mwanya mũthĩ wa kana kiumia gĩũkĩte, matanyĩtwo gũgakindĩra kana gũtianĩria mĩnĩsta atatũ arĩa merĩga kwamũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Oho no magacirĩra ndereti ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũũra ĩrĩa ĩkoretwo na ndũgamano kwa ihinda rĩa mĩeri 6 rĩu. Ambunge makoretwo rũtha na magacokereria ciikaro-inĩ ciao wega mweri-inĩ ũkĩte wa ĩrĩ. Minista wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Eric Muga nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ene kandarathi arĩa maracererwo kũrĩkia tabarĩra cia thirikari. Oigĩte nĩ kandarathi aingĩ makoretwo makĩgonderera wĩra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrahotomia thirikari kwambĩrĩria tabarĩra ingĩ njerũ. Akĩaria kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, oigĩte thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ mũigana wa ciringi bilioni 1 iria cikũhũthĩka harĩ tabarĩra cia maĩ mwena wa North Rift. Contractors that are contracted to do this work finish the job on time, and actually the people enjoy the benefits of these projects at the intended timeline. So we are calling upon contractors in the region, we are calling upon supervisors, consultants who are supervising these projects in the region to ensure that these projects are done and actually completed on time. As a ministry, we have had internal discussions. We will not tolerate non-performance of contractors because that is actually where we fail as a nation. Bushi watu ginotana. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩ endia mabuku gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru moigĩte matirĩ maramenya mabuku marĩa mekũhũthĩrwo nĩ arutwo a grade ya 6 na grade ya 9. Maroiga ministry ya gĩthomo ndĩrĩraheana ũtheri mwega wĩgiĩ mabuku marĩa mabataire kũhũthĩka, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aciari marĩa atukanĩre. Moigĩte ona acabithia ya mabuku no atukanĩre, makĩenda ministry kũharagĩrĩria mũtaratara wa mabuku marĩa mekũhũthĩka mbere ya mathukuru mahingũrĩtwo. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna niwe ũkwaranĩirie nao. Nĩ wega mũno bwana Njuguna, nĩ turambĩrĩirie wĩra ũyũ wa mwaka ũyũ na mabuku matirĩ maroneka. Mabuku marĩa ma CBC grade 6 grade 9 macio matirĩ maroneka, aciari maroka makoria na tũtirĩ namo, na twahũrĩra publishers onao marĩ ona confusion, maroiga mangĩ matirĩ maratuĩka tayari. Kwoguo tũraikara tũkĩraga andũ magĩeterere, na thĩna ũyũ wothe wokire nĩ ũndũ wa thirikari kwaga kuhusisha stakeholders, tondu rĩrĩa andũ me hamwe no macire na mathondeke ũndũ wagĩre. No rĩu thirikari ĩkaga maũndũ ĩyika, maka force maũndũ, na maũndũ ma gĩthomo ti ma kũforce tondu it is a consumable item. Kwoguo nĩ kwagĩrĩire ũhoro ũcokerwo wega nĩguo mabuku moneke. Ta rĩu ciana iria irathiaga grade 9 no cithire gũgĩikara ũguo tondu gũtikĩrĩ na mabuku kana ona materials ma kũhũthĩra. Nĩ ngatho ngĩkĩaranĩria na mũhũri ũngĩ wa biacara, hihi korwo ũgĩtwĩra indo iria cirahũthĩka nĩ arutwo a grade 6 na grade 9 kana othe a CBC nĩ ironekana, na hihi inyuĩ mũrĩ ta endia nĩ mũraciona? Marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Mũraya, mwene gĩtĩ wa Multreaders Association. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga system ĩrĩa ĩho ya CBC, ũhoro wa grade 6 na grade 9 kũrĩ items nyingĩ customers maroka kũria na ingĩona maroria ona ithuĩ tũtiramenya nĩkĩ. Koguo kĩrĩa niĩ ndĩrenda kuria thirikari nĩ ĩhote gũkorwo nĩ indo icio ci market-inĩ nĩguo aciari mangĩhota kũgũra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuongerera nĩ principals in the schools makĩrie ku educate nginya aciari, tondũ kwĩ indo mũciari aroka kũria nawe nginya ũrendia ndũramenya. Koguo nĩ thirikari ĩgerie kũhĩka maũndũ macio. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuongerera, system nĩ njega no kĩrĩa kĩagĩte mateng'ereire 11th hour. Ũndũ ũyũ nĩ ũngĩrarĩ na preparation njega na ũkorwo ũharĩirio wega. Nĩ ngatho. Tũingĩre Mũrang'a kũrĩa mũtumia ũmwe arahonokire gĩkuũ ciarĩra thutha wa gũtharĩkĩrwo na gũcinwo na maguta ma tawa nĩ mũthuri wake itũũra-inĩ rĩa Maragwa rĩngĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Nĩ ngero ĩtabanĩrio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, ũhoro
makiria ukiuga borithi ni marethana na mũndũrũme ũcio ũrĩa wĩtharire thutha wa gũtabania ngero ĩyo na mũtumia ũcio rĩu nĩ hĩndĩ arathamirio thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta kuma thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 kũrĩa araguthũkirio. Mwandĩki witũ Victor Kinuthia arĩ thibitarĩ-inĩ wa Murang'a. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atumenyithie makĩria ciĩgiĩ ũhoro ũyũ wa kĩeha. Victor. Thengiũ mũno na nĩma otoguo raigua nĩ gũkũ nja wa thibitarĩ ya Murang'a kũrĩa gũkirĩte kĩeha na maithori. Andũ a bamĩrĩ ya mũtumia ũmwe kuma itũra rĩa Maragwa Rĩnji gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa makĩrorera mũtumia ũrĩa ũrehirwo gũkũ thibitarĩ thutha wake kũrĩkia gũcinwo na maguta ma tawa nĩ mũthuri wake ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ agĩthamĩrio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Kũringana na andũ a bamĩrĩ yake maugĩte mũthuri wake ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie gwĩthara arakinyire hwaĩ ũtukũ kana arakinyire mathaa-inĩ ma ũtukũ aretia irio no mũtumia wake aramwĩra ndanakorwo aruga, na hau nĩho mũthuri ũyũ ũrĩa kwĩrwo gũkorwo nĩwe ũracinire mũtumia ũyũ wake araingĩrire nyũmba na aroya maguta ma tawa aramũitĩrĩria na aramũmundia. Mũtumia ũyũ ũrĩa rĩu wĩ gũkũ thibitarĩ kana ũrĩa rĩu ũtwarĩtwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta arahonokirio nĩ andũ a itũra arĩa maramũhoririe mwaki ũcio ũrĩa ũrakanaga. Nĩ ũhoro wa kĩeha na nĩ ũhoro tũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra naguo. Kĩrĩa gĩatũma thamĩrio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta nĩ kuona arĩkĩtie kũhĩa makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana, na koguo arigitania gũkũ matingĩhota kũmũthondekera gũkũ Murang'a egũtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Kenyatta. Nĩ ũhoro tũkũrũmanĩrĩra naguo na nĩ ũhoro wa kĩeha gũkũ ciĩko ici igĩthiĩ na mbere gũkũmithio gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ-inĩ a ceceni ya Inooro FM kuma thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia, gũcokeria mwaro. Nĩ ngatho cia mwanya Victor Kinuthia. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi nĩ ũrĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna kĩrĩa mathukagĩrwo KNGCDF. Moigĩte kĩgĩna kĩu gĩtiragomania mabatara mao na mũno makĩria ma thukuru marĩa mena mĩako ya gĩconoko gũkĩra ũguo mendekithĩtie gĩcigo kĩu kĩahũranio maita merĩ nĩguo gũtangĩkĩra mathĩna marĩa marĩ namo ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna aratarĩria. Mũingĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kasarani gũkũ Nairobi nĩ ũcakaĩte wagi wa ũigananu harĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra na kĩrĩa gĩthukagĩrwo icigo cia ũmbunge gũkũ bũrũri-inĩ. Mgao wa CDF katika constituency hii yetu ambao the number of registered voters here in Kasarani it's about 140,000. Mgao wa CDF ni ndogo kulingana na watu wale wako katika hii constituency yetu. Yani watu ni wengi sana such that ukiona shule kama hii population iko mingi sana ya watoto. That's why tuna demand at least tunaangaliwa in another angle by the national government. Ya kwamba wale watu wengi sana especially this hii mnaona ni kama upgraded slum actually. Iko na watu wengi sana. Population it's so high. Matari wari wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kasarani nĩ ũcũngĩrĩirie imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere kwaga gũkinyanĩra na njĩra ĩgwete kumana na ũkunderu wa kĩgĩna kĩu. Kwa hivyo tungeomba serikali ya kwamba at least mgao huu wa CDF uweze kuongezeka ili watu wa area hii kufaidika. For example nimepeana kama hii shule tumesimama hapa tuko na 2000, ujaenda Murema, ujaenda Shieko, ujaenda Mwikiseko nini primary, na hizo zote zimeangalia mheshimiwa mmoja. Hizi world 5 ziko na shule ziko na population iko juu. Hebu angalia sasa ukienda Ruai, enda Kamuru. So hii inafaa igawanishwe. Serikali ikitaka vizuri iangalie ile numbers kama Kasarani imebeba watu wangapi, wawagawie pesa kulingana na wingi, sio kulingana na venye zinagawiwa. Makaya mao mokete thikũ nini tu thutha wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kũmũrĩka thukuru ũrĩ na gĩconoko wa Manyata Highway Secondary ũrĩa ũrĩ mwena wa Ruai. Aciari makiuga na thengia ya igeria rĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ronald Karauri kũgaya kĩgĩna kĩu gĩtigomanagia mabataro ma gĩcigo gĩkĩ. No njuge nĩ asanti sana kũrĩ CDF tondu rugiri rũu rwakwo nĩ rũgũteithia mũno in terms of security of the school na cukuru ĩhote kwĩrigĩria na cukuru ĩhote kũrũgama as a school. Rĩu mendekithĩtie gĩcigo gĩkĩ kwahũranio na nĩguo gũtigĩrĩra igai makĩria nĩ rĩrĩkinyagĩra mũingĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ mategũtigwo na thutha gũkinyĩrĩria bata wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kũramatagwo nĩ ambunge.
mimi ningeulizwa Kasarani ingetoka mbili. Kutoka hapa kwa mto kwenda Mwiki, ikienda hivyo, ikiwe hata kama ni Ruai. Kurudi hivi ikuwe Kasarani. Kwa sababu ukiangalia Kasarani imeanza Gomba up to Ruai. Teremuka hiyo Ruai imejengwa sasa, hata iko karibu kufika, imeshikana na huko Machakos. Hiyo ni kubwa sana. Lakini vile tunakuwa wengi ndio hata maendeleo inakuanga nyingi. Basari tulipata, hata ya juzi tulipata basari. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kasarani gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na tũrĩorwo gũkũ Nairobi nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mahetwo wĩra wa gũtheria rũĩ rwa Nairobi nĩ morĩtie thirikari kũmakindĩra tarutĩra gũtũra gũtheragia njũĩ cia gũkũ Nairobi. Makĩaria mwena wa kĩama iko gĩcigo-inĩ kĩa Mathare moigĩte nĩ monete umithio wa wĩra ũcio kũrĩa makoretwo makĩrĩhwo ciringi 500 oro mũthenya. Mwandĩki witũ Jathani Kamau arĩ mwena ũcio, tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũmathikĩrĩrie. Geithĩka Jathan. Nĩ ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge na tũgwagĩtarĩria ũrakĩnyamũkĩre mweko kuma mwena wa kĩama iko gũkũ nĩ Mathare Nairobi, kũrĩa mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi ĩragĩthiĩ na mbere ĩgĩtongorio nĩ mbeũ njĩthĩ hamwe na aikari a itũra rĩrĩ. Na handĩ na amwe arĩa makoretwo makĩruta mĩhang'o ĩno, ũgĩtwĩre marĩtwa maku na ũgĩtwĩre ũrĩa wĩra ũyũ ũkoretwo hiana. He marĩtwa makwa nĩ Rosemary Nyokabi wa Irimũ. Nĩ ngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa andũ wa Inoro gũka gũtũcerera gũkũ. Wa mbere nĩ ngenete nĩ wĩra ũyũ nĩ gũkorwo nĩ ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Niĩ school fees ya ciana ciakwa ndĩhĩte through wĩra ũyũ. Kũrĩo gwakwa kũrarĩo through wĩra ũyũ. Niĩ ũndũ ndingĩũria our president no ndĩhoe mũno atuongerere ihinda, ona angĩtwandĩka wĩra ũyũ arĩ permanent rĩ, tũngĩgĩkena no ngĩthũra nĩgetha tũkĩrute wĩra wega na ciana citũ cigĩkũre ciĩna afya. No nĩ ndagĩkena mũno mũno na twahoya maingĩ mũgagĩũka gwĩtũria ũrĩa tũikarĩte mĩena ĩno. Mwambia wĩra rĩ, mũraruta wĩra ũtarĩ ingĩ, na taingĩ marĩhi mahiana atĩa? Wĩra ũyũ twanjagia thaa 2 nginya thaa 9:30. Marĩhi ti moru to nĩ 5,000 mweri, thutha wa thikũ 10 nĩ 5,000. Koguo he mweri rĩ nĩ 2,000 to tũcenjanagia grupu 2 he mweri. Nĩ tugĩte nĩ wĩra ũtũrutĩte haraihu. Ningĩ tũkĩte harĩ we ũtũre marĩtwa maku na taingĩ ũtwĩre nĩ atĩ ũngĩra andũ a Nairobi ũhoro wĩgiĩ gũthũkia rũĩ rũrũ tondũ thirikari yatanya kũtheria rũĩ rũrũ. Niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Jedida Wanjirũ wa Mũirũrĩ, na nĩ ngĩhoya andũ arĩa meikaraga hakuhĩ na rũĩ, especially andũ ya kĩama iko haha Ng'ũndũ, metheme mũno gũita gĩko rũĩ-inĩ. Twarogota tweheria matigacokie tondũ kũu nĩ gũtũhengere wĩra ũngĩ. Arabu nĩ tũrenda rũĩ rũrũ rũikare rũĩ rũtheru nĩgetha rũtigakorwo rũkĩrehe mathara o mothe nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ na kĩ. Nũga wĩra nĩ gũteithĩtie ta mũndũ kĩũmbe kuma hĩndĩ ĩrĩa mũkoretwo mũkĩruta? Niĩ hakwa personally ingiuga wĩra ũyũ nĩ ũndeithĩtie biũ tondũ ndĩna twana twĩrĩ na tuothe nĩ tũrutwo twa thukuru, nĩ hotete kũingĩria na mbeca ici kwĩrugĩra kwĩgũrĩra irio, nĩ ndĩrahota gwĩkinyĩria bei, nĩ ndĩrahota kũrĩha nyũmba. Rĩu niĩ hakwa personally ingiuga nĩ ndeithĩkĩte biũ na wĩra ũyũ. Nĩ ngatho mũno. Tukuje kwako ndugu, pengine ukiuga atĩ horo wa mĩhang'o na gũtheria rũĩ rũrũ. Ndio tuongea Kiswahili. Ndio tuweze Kiswahili. Kwa majina naitwa Luko Woche, mimi ni mkazi wa Kiamaiko. Hii mradi rais ametuletea, tunashukuru, tunasema ni asanti. Hii mradi tunasema imepunguzani uhalifu. Vijana walikuwa wanajihusisha na uhalifu, wizi, sasa hivi vijana wanajikeep busy na kusafisha mto. Nasema rais asanti. Ni kazi ambayo ungesema muendelee kuifanya mpaka hata mtu kishakuwa safi? Ningependa tuendelee, tupande miti, tufanye nini, iendelee yani sana, ningependa iendelee. Na pengine wito wako upi kwa watu wa Nairobi ambao pengine wamekuwa kichafua huu mto? Kwa watu wa Nairobi na wasihi wasimwage takataka kwa mto. Hii mto tujaribu kuitunza, maji kuwe safi, tujaribu kutunza mazingira ikuwe safi. Asante sana. No akĩiguĩra mũthikĩ wa Inoro FM amwe na Ng'ang'a wa Njoroge, mĩhang'o yagĩthiĩ na mbere ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi, kũrĩa anake a matũra matiganĩte gũkũ Nairobi nĩo makoretwo makĩthiĩ na mbere mĩhang'o ĩno, marũgamĩrĩirwo nĩ maabitha a youth nĩo NYS hamwe na maabitha a KDF o hamwe na maabitha angĩ a thirikari. Gĩcokia marũ kũrĩ mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya Jathan Kamau. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge, Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Muthia ministry ya githomo nĩ yũrĩtio kuongerera kĩgĩna gĩa kũgacĩrithia mĩako ya mathukuru ma mũthingi kũrĩa icagi-inĩ. Mũmbunge wa Bahati Irene Njoki oigĩte aciari nĩo makoretwo makĩyakĩra irathi cia mathukuru marĩa marĩ kũndũ thĩiniĩ mũno. Oigĩte ta mbunge nĩ mehianĩte kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF gũteithĩrĩria thirikari harĩ kwambatĩria ikĩro cia mathukuru icigo-inĩ ciao. I want to request the Ministry of Education come up and help the people, especially parents and all the other communities, rural areas that cannot be able to access classrooms or they don't have facilities. Whatever the ministry has been able to allocate to us, we have been able to do it, but whatever is given to us is not enough. So I'm trying to imagine those guys in the rural areas, if the Ministry of Education can come and help, especially those in the interior areas. Inoro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Nĩithaa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Hello, horo waku? Nderetha mũndũ wĩtagwo Jane. Happy New Year. Ndĩrakũhũrĩra ĩ kuma kwa Inoro wĩtagwo Jane yo. Njĩtagwo Jane Gathoni Gacharĩ. Jane Gathoni Gacharĩ, wĩ mwena ũrĩkũ? We nĩ weũ. Njĩtagwo mũturi wa mũirũ kuma kwa Inoro ĩ. Nĩwe. Njĩtagwo mũturi wa mũirũ. Na Jesu nĩ mwathani. Na ndoka gũgũcerera ĩ. Nĩ wega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩ mwena wa Naikuru Bahati. Naikuru Bahati. Mũturi nĩ wa biũ. Nĩ niĩ biũ ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Ui, Ngai wakwa. Nĩ niĩ. Ngai wakwa. Rĩu Jane witũ rĩ. Jane Gathoni ndoka gũkwĩra atĩ we nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Hallelujah. Oh, Ngai wakwa. Ui, hallelujah. Amen. Ngai wakwa. Nĩ wega Ngai. Amen. Rĩu Jane nĩ njũĩ okorwo wĩna twana nĩ tũgũthiĩ thukuru mũbango bangĩte wa mwaka mwerũ nĩ gũkinyanĩra. Oi nĩ ora. Rĩu Jane Gathoni wa Gacharĩ wĩ kũrĩa Naikuru nĩ wahotana 1.5 million na nĩ tũkwarĩria tũkwĩre ũrĩa ũkuona mbia ciaku and congratulations. Gũra voucher yaku kũgerera paybill number 525241 522241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100 weterere kwĩhotanĩra mbeca baribari. Inoro Mũikari wa Mũrang'a na matũũra marĩa marigicĩirie. Ceceni ya Inoro FM Go Building kũrigania na United Sacco Hospital Road. Ũkwaranĩria na Cecilia. Namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha. Namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro Ceceni hakuhe nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro
we mwega Ndi mwega ni njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro Mũcwe James Mugendi wĩkũ thĩinĩ wa Kenya Ndĩ Tharaka Nithi town ya Chuka na niĩ njikaraga Use nyandĩkĩtwo nĩ Tharaka Nithi County wandĩkĩtwo nĩ Tharaka Nithi County gwĩka atĩa Ndĩ kwa revenue nĩ niĩ ngatithagia andũ marithiti ingĩũka hau taũni-inĩ ya Chuka tondũ nĩ ngoka-rĩ andũ magwĩtaga atĩa andũ manjĩtaga Kalebu rĩu Kalebu nĩ wahotana ciringi milioni 3 milioni 3 nĩ ciakwa Mũcwe nĩ ciaku Kalebu Ngai nĩ mũnene mũno Mũcwe no mũthĩ ngiuma nyũmba njĩrire mũtumia atĩrĩrĩ ndamwĩra no nginya ngacinda mbeca ici na mũthenya ũmwe tondũ anjĩraga nĩ gũtendera ate mbeca nĩ cia maheni ndĩmwĩrire milioni 3 nĩ ciakwa mũthĩ Mũcwe mũtumia akwĩrire nĩ cia maheni anjĩrire makoragwo marĩ andũ ma mahe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai akũrathime mũno Mũcwe wanjĩra nĩ milioni 3 nĩ milioni 3 wahotana na kaĩ kũrĩ Ngai nĩ Ngai thengiũ mũno Mũcwe Gũra vocha yaku kũgerera paybill number 525241 522 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100 weterere kwĩhotanĩra mbeca baribari nĩ kũrikĩria kĩroho na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiru wĩ wĩra-inĩ wĩ wabici-inĩ wĩ mũgũnda wĩ biacara-inĩ wĩ ngari-inĩ wĩ nduthi-inĩ wĩ petrol station-inĩ wĩ thibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri no kanitha wa kũrikĩra ĩni na nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 23 ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana amũkĩra ngeithi cia wendo wa mwathani nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani karibu sana tũrĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mwaka wa 2025 Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku nĩ atwendete arutwo nĩ mambĩrĩirie gũcoka thukuru na tũrekona matacokete no megũthiĩ na mbere na gũcoka na Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ mega na wĩ karibu wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kanitha wa kũrikĩria ĩni na tũtwarane wega na twĩhoke mwathani na twĩtĩkie mwathani na twĩrekererie mwathani na twĩhoke mwathani atĩ na manatitherũ nĩ egũtũrũmbũiya nĩ egũtũhotanĩra nĩ egũtũnyamarũra nĩ egũtũrĩithia na nĩ egũtũgitĩra ona nĩ egũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2025 karibu sana na nĩ atĩ ningĩ ndũgakĩohe na jamu o tũkĩũrana na January na nĩ nĩrĩ maũndũ maingĩ ona nĩrĩ mahũthĩro maingĩ ma mbeca gũkũ na mbia ciaku wahũthĩra ciringi ciaku igana paybill number nĩ 525241 account number wandĩke Inoro rĩu ũkambia kũharĩria ũira waku kwĩna 100 ũmũthĩ rũciũ rũcinĩ kwĩna mũndũ kainũka na milioni ng'ima na karibu sana na harĩa hothe ũrĩ na ũndũ wa mbere ndĩrenda gwĩka ndĩ ta ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ bwana wa Inoro nĩ atĩ hena kĩrĩkanĩro kĩ haha na kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩtagwo ibuku rĩa Ngai na ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ brand new na ibuku rĩrĩ nĩ ndĩrenda kũrĩamũra nĩgetha rĩhũthĩkage gũkũ kwa Inoro nĩgetha rĩgatũmakĩrwo nĩ amemerekia arĩa marĩ gũkũ kwa Inoro rĩkahũthagĩrwo nĩ arĩa moka ona kũhunjia gũkũ kwa Inoro rĩkahũthĩka kũgocithia mwathani kũmanĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na gũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩkahũthĩka nĩ tondũ wa gũtambia injiri ya mwathani thĩinĩ wa thĩ yothe na ngĩrĩamũra nĩ gũkũgwetera maandĩko marĩ thĩinĩ wa thaburi ya 119 mũhari naguo nĩ wa 105 Psalms 119 verse 105 na maandĩko maroiga ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra atĩ ũhoro wa mwathani ũtuĩke tawa ũmũrĩkĩre makinya maitũ ithuĩ amemerekia Inoro ũmũrĩkĩre makinya ma Inoro ũmũrĩkĩre makinya mawe wothe ũtũthikagĩrĩrio na wonjorithagia gũkũ ũmũrĩkĩre makinya ma andũ a Ngai othe kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia harĩa metĩkĩtie nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ ũtheri wa gũtuonia njĩra ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega ĩna ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ mwathani thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa ũtheri ũcio tũmũrĩkĩre atĩ iende mbere injiri yo iende mbere nĩgetha injiri ĩhunjio kũndũ guothe
nkerutwa jamure kirekaniro gike Ngai mwega na Ngai mutugi ibuku riri ria kiugo giaku negwenda kuriamura na ndiritigithukanie na mabuku maria mangi mathomagwo na makahuthirwo ona ugo kwa Inoro na gikorwo ari kiugo gia gutwikira hinya gututongoria guturumbuya tukihuthira guku kwa Inoro ikihuthika ukinyira andu aku kumagarura na kumacenjia na kumakinyiria uhoro mwega Mwathani Ngai rinotwika ria guteithia na kuguna maroho ma andu aku ona rathime ari othe mari huthagira urathime ari othe mari igua kiugo giki aya ni arathime na ni ugutwarana na umarumbuyagie na kiria giothe mariagaga ukamahe tondu kiugo giothe gigubatarania kiha Mwathani Mekure ndari amura kirikaniro giki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru amen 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 ritwa ria Mwathani Ngai witu rirogocwo na ni tondu wa uhoro ucio ni tukuringithia rwimbo rwi haha rwakwa fam uria kiugo kia Ngai gitwikagira uria kiugo kia Ngai gikaga maundu manene uria kiugo kia Ngai kihotanagira andu ake uria kiugo kia Ngai gikaga maundu maingi na manene ni tondu giki ni kiugo original kana tiguo Rachel Ngigi guku ni kwa Inoro mucii ni wa Tugi na Tana tugithi na mbere na kanitha uyu oh yes kiugo original oh yes tugithi na mbere na kanitha uyu wa kurikiria etagwo Rachel Ngigi mitambo-ini ya Inoro FM mucii ni wa Tugi na Tana oh yes giki ni kiugo original Fado tariado Motige keri givanio Wona gekinyo kiao Neko menyoria wekala Ide fado tariado Motige keri givanio Ede teke tiene kore Kiugo ke mwe original Ishige tuko muda ho Ikora go ire by the way Ede teke tiene kore que muy original y sigue tu como dago y con amor y de baile por la que yo quiero me comenyoria we cara y de papa do tariado motige keri gidanio por la que yo quiero me comenyoria we cara y de papa do tariado motige keri gidanio Fado tariado motige keri gidanio wona gekinyo kiao neko menyoria wekana ide fado tariado motige keri gidanio wanyina moreira goro oge tomani gomene dosho kaga gadidina ide wadare tiotene wanyina moreira goro Fado tariado motige keri gidanio wona gekinyo kiao neko menyoria wekana ide fado tariado motige keri gidanio wona gekinyo kiao neko menyoria wekana ide
ithe baba ndotaria ndo utingĩkĩrigithanio wona gĩkĩnyũ kĩao nĩkũmenya ũrĩa wĩkaga ithe baba ndotaria ndo utingĩkĩrigithanio. Hene mane kiugo original egekirete iria inge ithungunagwo wanyona ngithio na manatithero iwe undu wothe ugikikwo Ngai akoragwo akimenya ona ni awaritie kiugo-ini giake. John Wakahedimeni ona Maina Kivogoyo reke kiugo kia Ngai gitutongoria mwaka uyu wa 2025 muheshi Jeremia Themedu ni ndakuona urathimwo ni mwathani tugithii na mbere na kanitha uyu wa kurikiria ona thio kwa mwaka mweru mweshi mwaka ono akira nayo muno ona ndona mundu gwetwo Michael Njogu wa Kivirigwe ona mburu matigari-ini ndamuona ona Philip Kamawa One Can Stage na jeshi othe anduthi marathimwo muno makiria. Christine Mwangi asante sana ona Dr. Morris wa Sheke na Good Brothers marikuria Kibaru haria Ruthi Kibarua ni Kibaru haria Rosigetima wa Thaine akina Robert Gordon Giceru Mugaira Sigithaiga Jose Gakure nyina wa Boina Jimmy asante sana kwageria na Bethi Jagato Divana Tezresha na Wageshikavio ni dina kuona thegio na Team Blessed and Favored asante sana kina Olivia Kevas Kimotho FT Mary Goiri wa Kivemiri wa Ithira Mwangi Joyce Kimu thegio wa Caroline wa Garia Robert Wari Mwekenothia otugithii na mbere na kwambararia mothe na kumenya kiugo giake ni kiugo original iria inge ithungumuthagwo reke ngwire itire no hoti iguru ria miturire itu ngaikurikania mbeca cia kuoko ni nyingi ta imagine ngirigano gwo taru orari gwo gucokwo na kithukuru gwika ati January ukuria rent na kithiko ni ithire ni kiumia gia keri twambiriria ona maundu maria mangi ngirigano muthe rucio rucine nuthu milioni uravocha yaku vocha no shiriki gana pay bill number ni 525241 account number kwa ndikarietwa Inoro weterere uhotani na maundu magire kumagira muno makiria na mundu kunyonera madam wetagwo Sara Wanjiru wa Goco amugeithie muno aruta wira uko kwa Inoro ndeu akimugeithia na ageithike muno makiria arutaga wira mwega muno riu Sara Wanjiru wa Goco no wa digital riu guku nginya tuvisha wonaga tugikirwo no twikiraga riu na maundu maria mangi na ndari uru na mundu ndari makoro ni mutumia mwega muno wa kuma kuria gugwitwo Moro ni kuo kwao kwa jiguaga ni handu kinyaga compass yekora riu gatoria mafu yoreire na nyuki atereire na nyini na nyuki riu jiguaga kwao riu na noega na akirathimwo ni mwathani wira mwega akirutaga na maundu-ini mari mothe ritwa ria mwathani Ngai witu rigocwo na ria barario twi mwaka mweru na mwaka uyu hatiri undu ungi lazima tujitume lazima tugiginyane no muhaka tukorwo tukirutaniria na tugituma biu ona kwiheana na kuruta wira na kio na kuruta wira na njira nene na kuruta wira twihokete mwathani na kuruta wira tatutakaruta ringi na haria andu maikarite thi handu kigomano na maikara thi handu kigomano kiari kinene muno makiria ni moririo kiuria kimwe na kiuria kiria moririo atiriri korwo no uhote gutura ringi muturire uria uturite rita ringi rimwe ri ni ati ungika utiganu na uria ukoretwo ugika na andu aingi makihana mawoni matiganite na to uguo ningi makihana mawoni no he mawoni maita matano monekire magicokera mahana-ine na mawoni maya mari atiriri korwo no nyambiriria ringi muturire ri korwo nyinyi ni ucokagio rivathita mutoka makiuga atiriri ni uria ingika ri undu wa mbere I would reflect more ingita mucamanio muno na ndicurania uhoro wa muturire undu wa keri makiuga atiri I would risk more njuge hatiri undu ungi ni kugeria biu ni kugeria ni kuriziki na makiugerekereria atiriri gwika ningi maundu ati ona ingigakua ni ugatwika ng'ania wa ng'ania ni aturaga ng'ania wa ng'ania ni aturaga nitara kuguraria heragwo 14 ati na manatitheru na gukena ni aria marikua mari thiini wa mwathani gwata thutha uyu nake roho ekuga niguo mahuruke mawira maitu nacio ciiko ciao njega maneka cimoime thutha ni uhoro wa gutigara gazi muruna muhore wa ithe witu nige guthaitha mwaka uyu tukiambiriria wite kamucamanio wicokere withuthurie wiikie kabiro wirore undu wa keri uriski tiga gwitigira ona handu heragwo gwitigira ndau ni kuhara ucoke wiki undu ungituma ati ona riria ukoima thi
Nĩngaririkano nĩngaririkano na manatitherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ ũkũririkana mũtumia ũrĩa wauraga, na mũtumia ũyũ nĩonete ruo, nĩamenetwo, nĩanyarairwo, arĩ kĩmene, nĩatiganĩirwo na akaiguĩka ona ndangĩakĩendirwo nĩ ũndũ nginya ũrĩa imagwo nĩ ngithingi thutha na maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Nĩathiĩte thibitarĩ itiganĩte ta ũrĩa ona amwe aitũ twanathiĩ thibitarĩ itiganĩte twĩna mathĩna ma mwĩrĩ, ona akahũthĩra mbeca ciake ciothe nĩgetha akorwo akĩrigitwo, nĩgetha akorwo akĩrorwo, nĩgetha akorwo akĩona kana nĩegũteithĩka. Ona to ũguo ningĩ, ona agĩtiganĩria ũndũire tondũ andũ makorwo na mathĩna macio matiatukanaga na andũ, agĩtiganĩria mothe akiuga niĩ ngũtigĩra ndahutia gĩcũrĩ kĩa nguo. Johana 5 mũhari wa 27 maandĩko ma mbuku theru ya Ngai magatwĩra ũhoro wa magegania wa mũtumia ũyũ warĩ wa mwanya. Ona ningĩ ũhoro ũcio ũngĩ wa gũtwĩra ũrĩa mũtumia ũyũ wahutirie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu, ũrĩa mũtumia ũyũ erutanĩirie, ũrĩa mũtumia ũyũ akorirwo na manatitherũ akĩgeria, ũrĩa mũtumia ũyũ erutanĩirie mũno atĩ nĩahutirie icũrĩ cia nguo ya Jesu na hitho, akĩona atĩ nĩahonio rĩu. Hau kĩrĩndĩ nĩamũkinyĩrire akĩinainaga. No ngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 9 mũhari wa 20 nginya wa 22, Mathayo Mariko 5:25 nginya 34, ũthome Luka 8 mũhari wa 43 nginya mũhari wa 48, nĩũgũkora rũgano rwa mũtumia ũyũ waurĩte akaura matukũ macio mothe. Na maandĩko makoiga Jesu, mũtumia aigua ũhoro wa Jesu agĩũka akĩhutia Jesu, na Jesu akĩũria nũ ũcio wahutia, kũrikana akĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ hau atĩ no ũkorwo nĩ mũhatĩkano andũ. Jesu akiuga nĩ atĩ nĩ kũgiginyana mũtumia ũyũ agiginyanire. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũcoketie na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgirĩtie ũthiĩ na mbere, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wanageria gwĩka ũkarema. Try once more, risk more, reflect more. Ĩka ũndũ ũgũtũma ũririkanagwo, wĩrutanĩrie na wĩke maũndũ makĩria. Do more, ĩka maũndũ maingĩ, na nĩgetha maũndũ maku magĩre, na nĩgetha ona mũtũrĩre waku na manatitherũ arĩa marĩ kuonaga makoiga nĩ manatitherũ, nĩ kũrĩ Ngai mwathani wĩkaga maũndũ manene. Na nĩkĩo twaigua ũhoro wa Mariko 5:27 na manatitherũ ũrĩa mũtumia ũcio ahutirie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. Ona mwaka ũyũ rĩ, nĩ kũgiginyana, nĩ kũhutia gĩcũrĩ. Ona Mirika njambie haha na vocha ciaku ũgũre biũ, vocha no ciringi 100. Paybill number nĩ 525241, account number wandĩke Inoro. Ngirigano mũthĩ rũciũ rũcinĩ wa 1 million Kenya shillings. Oh yes. Rũrũ ti gĩcũrĩ Mirika. Ai, nĩ mũndũ gwĩcia nĩ mũndũ ũrarĩbĩria, ndatũire njiguaga ũhoro wa mwathani, ũhoro wa mwathani na ngĩrigwo nĩ atĩa. No nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ-inĩ marĩ mothe ngũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo. Oh yes, ngũgiginyana na andũ aya mwaka ũyũ, no nginya tũgiginyane, no mũhaka tũjitume ona kũrisk more. Na no twĩkĩre question tag risking this. Gura vocha ya kukugerera paybill number 525241 522 inyemwe, account number wandĩkĩrĩtwo Inoro, na no ciringi 100 weterere kwĩhotanĩra mbeca baribari.
Goginyana na ndoaya Hige mazodi kama igwe Ginya ginye amore Usiege shore kia kuoya Goginyana na ndoaya Hige mazodi kama igwe Ginya ginye amore Usiege shore kia kuoya Gura vocha ya kukugerera paybill number 525241 ithano igere inyemwe account number wandĩkĩrĩtwo Inoro na no ciringi 100 weterere kwĩhotanĩra mbeca baribari. Gogiginyana na ndoaya ona hinge matũndi kama igwe ndigĩrĩre ndahutia gĩcũrĩ gĩaku ndigĩrĩre maũndũ makwa nĩ magira 2025 iginyana biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni ritha inyanya tigia kuota ona ndona Joshua Keri John Wakahedimeni Mwaura Wiwaruku asandi sana na Nancy Nyambura tugitwara na wega na ndio akuririkania ugo kwa Inoro wakinya kuria kwa patapata.com maundu ni megora hotana bia na seconds na ni undu muhuthu muno makiria ni tondu wayandikithia wa he bonus ya ginya 200% wedo tutwaithia gategeru ni avieta wakwambukia wega muno makiria ndigatha kwa mutakithime meko 18 patapata.com ni itekiria nega telefone BCLB license number 447 na no tuthiete wega nguko kwa Inoro eni na gura vocha ya kukugerera paybill number 525241 ithano igere inyemwe account number wandĩkĩrĩtwo Inoro na no ciringi 100 weterere kwĩhotanĩra mbeca baribari na tondũ twĩ mwaka mwerũ na nĩ maũndũ merũ nĩ atĩ nĩ tũbatiĩ kũgeria gwĩka kaũndũ kerũ nĩ tondũ twanageria ona he mũini ũgwĩtwo Eri John oigire ndageririe mothe makirema ndageririe mothe makirema no ndageria Jesu akihotana na noguo no ukorwo geretie ukageria gwika undu riu ni ukwenda uvatari ugarurire approach ya mwikire wa maundu mwaka uyu wa 2025 na ithano mwikire waku wa maundu muthomere waku muhurire wa biashara mutungatire muhunjirie-ine waku ona family-ine yaku ona wira uria urutaga wethe njira njeru ya gwika undu ya kugarurira undu ucio ya gukorwo gicendia undu ucio ni ukuririkana mundu uria wandikitwo thiini wa Johana 5 ungithoma uhoro wake watuire handu etereire muraika ikurukia ujuge mai na neikarete muno miaka meingi hau etereire tu kuhonio ni ukuririkana kuria Bethesda karia-ine mundu waturite hu miaka 38 waikaraga kiritaga kinya na nĩ tũrabatara gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ na akĩũrio nĩ Mwathani Jesu kana nĩ akwenda kũhonia akĩambia kũheana ngagũkaga gũgathiĩ Jesu akĩmũria aca na nĩoĩ thĩna wake mũthuri ũyũ na nĩ atĩ ũrĩa tu angĩerire Mwathani Jesu akĩamwĩrire na to ũguo ningĩ nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ arigĩtwo ũrĩa kwĩyaria hihi na nĩ wega kugaga atĩrĩrĩ na nĩ wega kwĩra Mwathani ndĩrenda ũũ no ti kũgera ngĩrĩrĩba-inĩ ta imagine weteire miaka 30 ona gweterera mwaka ũmwe ũringĩrwo kĩama no ihinda iraihu mũno makiria na nĩ ndoka gũkwĩra mĩaraho ya ũmũthĩ ndũkahane mũndũ ũyũ ĩra Mwathani ndĩrenda ũnjĩkĩre ũũ cenjeria mwĩkĩre waku wa maũndũ okorwo nĩ kũhoya mũno okorwo nĩ gũtungata biũ okorwo nĩ gwĩtĩkia Ngai biũ ũtigane na thĩna cenjia approach yaku ya maũndũ mwaka ũyũ wa 2025 na nĩgetha ũtorie na ũtobore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni nĩgetha tũtorie na ndigũkwĩra moritũ matirĩ kuo mekwĩna nĩ tũkũgomana namo no tũtũragio nĩ kwĩyũmio hamwe na tha cia Ngai
ino thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Sir James ĩni nĩgetha ndoka tũhoe ngũhoere nĩ mĩario mĩingĩ ya andũ. Jikaze kujikaza amenya kuria ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na Maria ciaria kawaida era ndũwe nĩ ndungata magathĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabuthi wa mbaũ tũtũragia nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ ngoro na ihenya tũtũragia nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Kaya moirio oguo na ke mutu amonokia wasiana Israeli mudomo Yesu akemwetoro oguo ewe kodimesione yesine jabasi angae tutoragia nekweyomia o hamwe na basi angai ino dede kwenda mudo ngoro na ihenya tũtũragia nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Nĩ kũrĩ ngai matu-inĩ mũingĩ wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩ anjerera ona we no agũcerere no nĩ harabatarania Ibrahimu na Sara ni aya uoro tũtũragia nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragia nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. No thĩ ndĩkwenda mũndũ kuaga ngoro na ihenya nĩ kwĩyũmia ona ningĩ toguo gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ nĩgetha magĩrĩre. Thengio Sir James gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotũgĩ no tana Inoro FM na nĩ tũtwaranĩte wega na tũkomanĩria. Ndona subject wa kũrĩa Kĩbabu akĩnjĩra famĩlĩ ya mũndũ gwĩtwo Wawerũ harĩa Kĩbabu thukuru-inĩ ũrĩa ũhurũkĩte na agakĩnjĩra ona ngĩgeithia andũ a kũrĩa Kĩbabu sublocation na poka nyingĩ nĩ ndamuona akĩnjĩra arĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na akanjĩra pore kũrĩ famĩlĩ ya Samuel Kĩarie Njang'irũ roikaine Obasanjo wa kũrĩa mwaki wa St Gabriel Mĩondo Ehũrĩ Rosary Ikino Parish na kũracemanio gwake mũciĩ mũthenya na gathikũ wa kana mweri 16 wa Januari nĩ kuma kwĩ moderator wa mwaki ũcio wa St Gabriel Ikino gwĩtwo Paul Kanyingi na arĩa angĩ maragera moritũ Ngai aromũririkana na ngũrikanio gĩcoka thukuru Citizen Duka nĩkuo mambo yote maintaine na Quickmart *487 *5# nĩ ũkĩgũra indo iria irabatara cia gũcokia mwana thukuru akora thogora nĩ mũgũithie biũ makĩria ũkererwo harĩa ũkuoya maũndũ maku makagĩra na Citizen Duka nĩ marakwendithĩria mwaka mwerũ wa 2025 ũyũrĩte irathimo cia Mwathani. Reke ngũhoere Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ ũtwenda nĩ ũtũrũmbũyagia nĩ ũtwĩciragia
na tukwenda kweneana na kuriwe na tukugosha muno na tukwambararie na tugukumie na tugucokerie ngatho. Thank you ona tukireka hoya kurekerwo mehia na mahitia maitu ona tugikwira ni wega ikiro-ini ciothe na gutuingiria kiumia gia keri kia mwaka wa 2025 ona ruo to maracoka thukuru monekanire na matacokete makinye wega uheana kiria meguvatara ona arutani ona fomo meteire maumira makeisia cio monekanire maundu-ini mari mothe twakwokera ruhonge rwa githomo gwa tarutani aciari na areri ona ninge aria mautuanagia wira ruhonge-ini rwa githomo. Ngai mwega na mutugi tutongia ngoro mwiri na meciria na nigetha utobone utwane na ithue uturumbuie utugitire uturangire utumenyerere mawira tugiera matari marutata mona mawira marutata rira kumara aruto na ramena mo mwathani Ngai ona bururi witu no tongoria guo na economy mwathani Ngai twaregana maundu mothe moru nitura kwihoka na tugagwitikia utugitire uturiire utumenyerere mwathani utuhotanire uturuirire ututongoria mwathani utwikire hinya mweru utuonekanire utuhe gwitikirika mwaka wa 2025 maundu-ini mari mothe niwe turehoka na tugagwitikia teno guthi nambe na gwika maundu mega yothe me mitambo-ini guku bururi-ini na nja bururi aria akuru aria agima aria aria nini ona ciana cia ngenge othe o maririkane rathima ino na aria othe makuruhaine nario ona ni ruga taku na nyumba yakwa ni kufatira mwana macio mwathani aria arwaru mahonie aria mena kiana maithorio momiritwo ni ana na kuriwe twakwihoka na twagwitikia na twakwambararia ni tondu ni uri tha ni uri hinya we mwega na we mutugi we muigwatha mwathani Ngai etikira guthaithika ririkana kanitha waku urugamie kana ndungata ciaku na matahonokete mahonokie na mahonokete maturie kihonoko amwe na macio kwina mangi maingi tubataire tukwenda gukuona ikiro-ini itiganite mwathani tuteithie kwihoka na gugucuthiririo no tuongerere witikio utuhe wega waku na thayo waku mwathani ututire githithi gia kugiatha ona uturathime thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio ona ninge ria Roho Mutheru nikio twahoya ona twacokia ngatho ugaimeni uri haria hothe uri na urathimwo ni mwathani na wa UK Bethu wa Njiro ona Paris John ni amina oh yes riria wanyonirie kuhoya iria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ndikuri Ngai uiguaga mundu ituguturagia ndu getana iguru ituguturagia ndu gathaitha Ngai ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akijarira gacira kamutaraba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akijarira gacira kamutaraba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe riria wanyonirie kuhoya ni ndakenire tugithi na mbere na kuhoya muno mwaka uyu mweru na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani ona kwirekereria mwathani na riu thayo wa Ngai utangimenyeka uria utari uikarie ngoro yaku na gwiciria gwaku na kuo ona guo wega ucio wa Ngai uguturie na kio kirathimo kia Ngai ithe na kia Murio na kia Roho Mutheru gitware nawe na giikare nawe na githie nawe riu na hingo ciothe tene na tene amen tuma kurikiria njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru na gutangire uguo ingire gukwira shalom na uhoro wa nakinya ung'ang'a wa Njoroge ni guka ikihanda tha 8 nigetha mukorwo mugitwarana wega mukorwo mukigwa mohoro ma Inoro miaraho matha 8 na njira nguhi na nigetha thutha ucio na maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tukorwo tukigomana thiini wa kanitha we gutire kanitha no arika riu tukorwo tukigomana niwe kugucagia riu nindakuona nimekuvuruta sasa na kuona vizuri. Thank you. Karibu sana mugikuja kwaro atia ndakana muno niguo God's time is the best good riu ri Ngai ni rio riega andu matiga mahenya maingi niguo andu magie na gukiririria andu magie na gweterera niguo nginya ihinda rikinya nigetha andu aituri matige gwikora thiini wa maundu na magongona maria matagiriire magutuma utore maherithike thiini wa miturire yao maikare metereire ihinda ria Murungu oh yes rikinyanire karibu ni wewe guku niguo ndekinyia niguo twina karwimbo mukurino karwimbo no eguka nake ndiramuona mwena uria ungi ni arikitie gwikinyia niguo nigetha tutindike hau hangi urathimwo na mugie na show njega amina asante sana ndamenya kure bata
wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu gituguturagia ndu ketana iguru gituguturagia ndu gathaitha Ngai Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muharĩrĩrio nomwe wa gutukirira ukagacira Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muharĩrĩrio nomwe wa gutukirira ukagacira rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũgũturagia ndu getana igũrũ itũgũturagia ndu gathaitha Ngai bara wanahotanĩra nĩcinyonetie itũgũturagia ndu gathaitha Ngai ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie itũgũturagia ndu gathaitha Ngai kĩro nyingĩ wanangĩria nĩcinyonetie itũgũturagia ndu gathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie itũgũturagia ndu gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya inoro mũgĩnĩ mũtare Inoro mogene mutare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro miaraho Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gwaka irathi 311 iria cikũhũthĩrwo nĩ arutwo makĩria ma 12,000 kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Abitha mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo Kipruto Kosgei oigĩte nĩ maranyitanĩra na mbunge nĩguo kũrĩkia waki wa irathi ingĩ 23 ta ũrĩa mwandĩki witũ Anthony Ndwiga aratarĩria. Akĩrĩ andĩki a mũvũrai wa viciri yake director wa gĩthomo kaunti ya Embu Kipruto Kosgei augĩte kaunti ya Embu kwĩna macukuru 335 marĩa maina arutwo 12,974 arĩa nĩ angiri 900 no atũgũkinya rĩu thirikari nĩ ĩvotete gũtuma irathi 311. Kosgei akiuga nĩguo kũvũthia mũrigo wa ũtumu wa irathi ministry ya gĩthomo nĩ aranĩtie na ambunge nĩguo kuona atĩ mbeca cia NGCF nĩ iratũmĩka tuma irathi 23 thĩinĩ wa icigo o mbunge ciothe kaunti ya Embu nĩguo tigĩte arutwo nĩ makwa makĩthoma. Shule ambayo hayakuwa yamewekwa katika kiwango hiki ni shule 23. Hizi ni mashule ambayo tumeongea na CDF ili waweze kuzichukua na kuweza kuzisaidia. Eko na iwaugo munene wa gĩthomo augĩte nĩguo kuona atĩ arutwo othe angĩ 9 makwa maicukuru thirikari ithiĩte wanamkwa ikigayũkania irathi iria cio cina arutwo anini wa magĩetagĩrĩra gũtumwo kwa irathi ciothe. But before that we have agreed and we have actually created spaces for the learners for the 23 schools. Either where the learners are few, we have partitioned the classes. Like some schools wamekuwa na wanafunzi 11 apata 15. So partitioning a class that can accommodate 50
can easily create space for the 11. So we have done that, and therefore all the learners have been able to transition. Goko kozi akiuga wanario thirikari ni kinyetie mavuku mothe thini wa masukuru ma mwenge na wavo gutigira te arimu a science onthe ario mandikitwe ni mai masukuru kavindari gaka public schools. So we do not have a problem with the textbooks. Teachers are already in school since yesterday, and we are happy that this time round the science teachers have also reported, those who are newly recruited. Kavindari wakau akiuga sukuru mugwanja cia ndio kiombe icio irathitwo kwa itakuvingura no aimo tuite na kinyandiria ikiro icio irakwa ikiendekana na ikuimwo mweke wa kuthomithia ciana ciao kuvitukira boarding. Give them the green light to open. The basic requirements that we expected of them, they have been able to comply. So we only have one, and it had 22 learners. That school had 22 learners, and the learners have been able to become day scholars. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu, Mbitagwo Anthony Ndwiga. Tuigire gũkũ Nairobi kũrĩa mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi nĩ ũrĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna kĩrĩa mathukagĩrwo kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Moigĩte kĩgĩna kĩu gĩtiragoma na mabata na mũno makĩria ma thukuru marĩa mena mĩako ya gĩconoko gũkĩra ũguo mendekithĩtie gĩcigo kĩu kĩahũranio maita merĩ nĩguo gũtangĩkĩra mathĩna maingĩ marĩa marĩ na moto ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratarĩria. Mũingĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kasarani gũkũ Nairobi nĩ ũcakaĩte wagi wa ũigananu harĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra na kĩrĩa gĩthukagĩrwo icigo cia ũmbunge gũkũ bũrũri-inĩ. Mgao wa CDF katika constituency hii yetu ambao the number of registered voters here in Kasarani it's about 140,000. Mgao wa CDF ni ndogo kulingana na watu wale wako katika hii constituency yetu. Yani watu ni wengi sana such that ukiona shule kama hii population iko mingi sana ya watoto. That's why tuna demand at least tuangaliwa in another angle by the national government. Ya kwamba wale watu wengi sana especially this hii mnaona ni kama upgraded slum actually. Iko na watu wengi sana. Population it's so high. Matarĩirie wari wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kasarani nĩ ũcũngĩrĩirie imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere kwaga gũkinyanĩra na njĩra ĩgwete kumana na ũkunderu wa kĩgĩna kĩu. Kwa hivyo tungeomba serikali ya kwamba at least mgao huu wa CDF uweze kuongezeka ili watu wa area hii kufaidika. For example nimepeana kama hii shule tumesimama hapa. Tuko na 2000. Ujeenda Murema, ujeenda Shiko, ujeenda Mwikiseku ni primary na hizo zote zimeangalia mheshimiwa mmoja. Hizi world 5 ziko na shule ziko na population iko juu. Hebu angalia sasa ukienda Ruai, enda Kamuru. So hii inafaa igawanishwe. Serikali ikitaka vizuri iangalie ile numbers kama Kasarani imebeba watu wangapi. Wawagawie pesa kulingana na wingi. Sio kulingana na venye zinagawiwa. Makaya mao mokete thikũ nini tu thutha wa ceceni hakuhĩ na Inooro FM kũmũrĩka thukuru ũrĩ na gĩconoko wa Manyata Highway Secondary ũrĩa ũrĩ mwena wa Ruai. Aciari makiuga na thengia ya igeria rĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ronald Karauri kũgaya kĩgĩna kĩu gĩtigomanagia mabataro ma gĩcigo gĩkĩ. No njuge nĩ asanti sana kũrĩ CDF tondũ rũgiri rũu rwakwo nĩ rũgũteithia mũno in terms of security of the school na cukuru ĩhote kwĩrigĩria na cukuru ĩhote kũrũgama. Rĩu mendekithĩtie gĩcigo gĩkĩ kwahũranio na nĩguo gũtigĩrĩra igai makĩria nĩ rĩrĩkinyagĩra mũingĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ mategũtigwo na thutha gũkinyĩrĩria bata wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kũramatagwo nĩ ambunge. Mimi ningeulizwa Kasarani ingetoka mbili. Kutoka hapa kwa mto kwenda Mwiki ikienda hivyo ikuwe hata kama ni Ruai. Kurudi hivi ikuwe Kasarani. Kwa sababu ukiangalia Kasarani imeanza Gomba up to Ruai. Teremuka hiyo Ruai imejengwa sasa hata iko karibu kufika imeshikana na huko Machakos. Hiyo ni kubwa sana. Lakini vile tunakuwa wengi ndio hata maendeleo inakuanga nyingi. Basari tulipata hata ya juzi tulipata basari. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kasarani gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Thaa kenda kana thaa inyanya ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa kenda nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Cheki. Have you heard about Patapata? Bado. Hii ni gaming platform deadly sana imekam. Na ni different. Fair play, simple games and real winnings.
Na si ati you need big bucks to start. Nilianza tu na kachwani and made a quick sultano on my lunch break. Ai, uko sure isikuwe tena ni story za jaba? Ini kitu true. Na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus on your first deposit, then pick a game, play smart, unaangukia winning za haraka. Lazima ni try. It's very simple. Unaingia pale patapata.com na usisahau kusofu kishinda. Uchachishe. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. This festive season, what better way to celebrate than with a feast for your loved ones? Citizen Duka and Farmer's Choice have got you covered. Enjoy the 1 kg value pack of pork sausages at only 702 shillings, or grab the 500 grams classic pork sausages at just 360 shillings. Need something extra? How about the 200 grams beef brawn for only 142 shillings and the crispy 200 grams tricky bacon at 393 shillings? To order, simply dial *487*5#, choose your preferred product, pay and pick it up from your nearest Quick Mart. It's that easy. Wabataire maini oikuruka mekuruini ona kanotuika lori haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Mwikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe.
wanyendeirie guoya na ngĩthiĩ bara nyonaga ta andũ imamenyaga marĩa ngeragĩra ndĩ mũciĩ ũyũ waku makĩaria ciao nyonaga tarĩ ciakwa niĩ nĩngũthiĩ ũkarĩma ngagũa kaba ngatũra niĩ na cũcũ wakwĩrwo niĩ nĩngũthiĩ ũkarĩma ngagũa kaba ngatũra niĩ na cũcũ wakwĩrwo Mama Max mwarĩ wa boy ũrĩ o US ũrana na wĩra mwana itũ mũciĩ ũrĩ mũthuri ũmenyagwo na inyoro nowe wĩra nĩwe yaũrire wothe menya kĩrĩa ciana irĩrĩa na irĩthoma nawe inũka ngũtungate ta mũthuri niĩ nĩngũthiĩ ũkarĩma ngagũa kaba ngatũra niĩ na cũcũ wakwĩrwo niĩ nĩngũthiĩ ũkarĩma ngagũa kaba ngatũra niĩ na cũcũ wakwĩrwo wakaire twerirwo nĩ mũtuga kwene no nĩ kuona gũkũ tikũndeteirwo gũtingĩkorwo we nĩ wenda ciarĩirwo nĩguo wĩkage wothe ũrĩa ũkwenda naniĩ niĩ nĩngũthiĩ ũkarĩma ngagũa kaba ngatũra niĩ na cũcũ wakwĩrwo niĩ nĩngũthiĩ ũkarĩma ngagũa kaba ngatũra niĩ na cũcũ wakwĩrwo Mary wa Fixes, Eideria my boss, Bwana Githare, asante. Gũtirĩ mata ndũgamĩrĩre rĩtwa, tĩnogetha njĩtagwo mũka wa mũndũ, na kĩrĩa kĩnene njĩtagĩrĩra, korwo ti wothe njĩtagĩrĩra gĩkuũ. Niĩ nĩngũthiĩ ũkarĩma ngagũa, kaba ngatũra niĩ na cũcũ wakwĩrwo. Niĩ nĩngũthiĩ ũkarĩma ngagũa, kaba ngatũra niĩ na cũcũ wakwĩrwo. Mwarĩ wa Mbũgua, kũina msupa, macoro ndiko hakwo niĩ. Nimekataa hiyo. Ndani ya Afro Studios, kũigua wega. Mũrĩo wa ngita. Asante. etagwo Boinam Super mitambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ wa tuginotana mũka wa kwerũ nĩguo rwĩmbo rũu rwĩtagwo rĩu rĩ Boinam etagwo Boinam Super ndarehirwo rita rĩmwe nĩ mũndũ wĩtagwo Mark George agĩcoka akĩdisappear nĩguo ĩno igua ũrĩa ena mũinĩra mwega nĩ ararũringithia wega na nĩ njugaga kĩu nĩ kĩheo kĩrorĩra koguo rĩ mũndũ ũrĩa ũĩ kũrĩa onekaga rĩ amwĩre oke na rwĩmbo rũngĩ atige gũtũiga ũguo geithĩka brother yes daktari Mũgĩkũnjo niĩ ndirĩ na ũruo na hanini ndĩ sama mũno karwĩmbo mũkũrinũ mũthuri wa mũtumia wa kũroterwo ciana nacio rĩ ciana ũkehang'ĩra ndimenya nĩkĩ harĩa guka atendaga kuga ugaga atĩ ndũgũkĩonga harĩ handũ guka nginyagia tokaigua na rĩu athuri tondũ nĩ mũkĩũĩ ndũgũkĩonga kamenya hau mũtire ndũ mũnyinyi nanyita wĩga ndũgũkĩonga rĩ nĩ kuga ndũrĩ mwana ndũrĩ mũnini koguo nĩ ũgũtaũkwo nĩguo akoragwo akiuga nĩ ũtakĩrĩ mwana ndũrabatara atĩ gũtinda ũgĩtambũrũkĩrio maũndũ nĩgũgũtambũrũkĩria onawe no ko gũkĩonga nĩguo tweragwo gatarĩ kĩo gĩtũmi rĩu rekei ndĩmwĩre athuri nĩ mũgũkĩmenya mwanake ũcio marĩ na mũirĩtu ũcio ndũgũkĩonga ũkamenya kĩrĩ mũndũ mũgima nĩguo twakorwo tũkĩrwo karibu sana tũrigaine haha hĩndĩ na mũthenya ũrĩa twarĩ na Dr. SK Macharia na Professor Makau Mutua Professor Makau Mutua twacemanirie twarĩ na ageni acio nĩndũ akĩmuonire andũ a Facebook nĩ moragia atĩrĩrĩ nĩkĩ magĩũka na matinaria matiokĩte kwaria mokĩte ũkũgeithania ngeithi tu anyway nĩ twakĩarĩ gĩtĩo kĩnene mũno gĩkwĩra karibu sana kũihũria ya ũmũthĩ na kũihũria ya ũmũthĩ rĩ nĩ tũroraga maandĩko mũthenya wa Wednesday
na umuthi ndikwenda turore ati maandiko mari handu hamwe acha umuthi ndirenda turore maandiko mari kundu ngurani hari undu umwe nyenda mundu ambe arore kirikaniro niguo ukarora kirikaniro atiriri kiandikitwo ni andu aingi muno niguo na matiari hamwe acha but the book is so complete such that gutiri kindu yagaga gikoragwo gitugerere it is seamless ni seamless kindu kinyitithanie wega muno such that ni ta twirwo tucoge a sculpture we ni ukuririkana wagithomete art and craft twirwo tucoge kindu gigwitwo muruthi niguo mundu umwe ri ari Australia ri atucongere muting'oe niguo mundu ungi nake ari guku Afrika ri atucongere mutwe mundu ungi nake ari Israel ri atucongere maguru niguo mundu ungi nake uri kundu ta China ri atucongere ndwara niguo then turehe partition ciothe hamwe tuke tucinyitithanie cituike one complete thing niguo uguo niguo Biblia ihana so many people minds spite ni undu omwe wa kwandika towards a common goal niguo itagwo religion religion ino ya gikristiano ri kuria guothe manyitithania monaga magirire kweheria ri gukieherio ibukuru rigigitigwo riri riki niguo twi January niguo na mweri 31 utukuri andu ni marathiirwo muno rojo ganagia tondu riri uganagia muno tondu riri kuna ndu makiratha marathiirwo Januari no makirwo Januari ya mwaka muthiru makirwo ati gukiri na mwaka uyu ati itisha gari yako itia gari yako na makirwo moyo moko itisha gari yako itisha nyumba itisha plot no mwakokeri tu mararikiriria makainaga kacongo nitugeithia atungateri muriaga mwekire wega muno ni guturathira mweri 31 ni mwaturathire niguo na kiumia gikiri kana Januari ri tuli kwanura thiku 8 kuma urathi warikia kurathwo now ndenda tuthome riri extension of prophecy kuruta urathi extension ri tari ngirwo ingikwira thie unjungere ka extension indu guthie undehere waya ria ya kuruta haria main socket kuruta mwaki haria nigetha ingirie korwo ni thimu we distribute miaki mingi ndenda tuthome riri ku extend prophecy iyo kana gukinyaniria ni gukinyaniria prophecy iyo wona warathirwo nigetha ndukanone muico wa mwaka ri urithiria number 1 ku extend prophecy kana gukinyaniria giki warathirwo ri no ginya wambe ubehave ta kiu warathirwo tobe turikanire uguo number 1 kuri andu airetu makinyite hau ginya riu we ni arona atiri ai ni anga nego expire itari muthuri muiretu ucio athire kanitha ari na one purpose ni ndathi kuoya moko iguru ndathirwo muthuri ane wega mutungatini amuratheire muthuri no riu ri wakono waratheirwo muthuri ri ni agukiuma na iguru taria mari agikuyu na mubi acha no nginya muthuri ucio muhange hari ari niguo na ti mukuri na ningi ti mukuri no ate ni akorota ati gukiroterwo ta karwimbo acha no nginya wiki undu namba 1 nako wi muhiki no ri hau na no waratheirwo ukona muthuri na ni urona mwaka uyu wathire riu ni ugukorwo hititie namba 1 tiga uthiania kanitha na maituguo that is number 1 either othie mbere yake kana othie thutha wake wetigithia thutha number 2 chairman wa youth yauga matigwo ri tia kuinukania na mukuru tigwo ku kuri youth interact kuni kuonera mundu kuni kuonera mundu number 3 ukiinuka ri witukiririe noti muno tonerio jamba ikoragwo ikimera kambi hari undu ngithie muthenya turemwo ni gukwariria witukiririe noti muno kindu ta thaa 1:30 ni ukiingira muciiri nduri mucerere no ningi nduinukite tene riu inukage mathata macio guo ni urateithiriria ku extend prophecy urathi uria warathirwo ri ni urateithiriria ku kinyaniria number 4 ariria nginya refi tia kuga tondu wi wa kanitha nduri aragia nari no ko gitumikia we ubwo ri ni uhikire muthuri muriu umukure ukombo-ini wa njohi umutue kiumbe kieru nawe ri ni uregire kwihe mweke ucio so
extend urathina ki na gwitikira kwariria nginya ki nginya refi Arga tukiugwe tugucokeria ndaigua ndereti yo ndaigua handu we ni tukumithie nginya mandiko-ini gatagwo Jendi Mathio rubora karitagwo Jackie Jendi Mathio rubora etagwo Jackie akaigua
era gwa kana kangare gakunya gatake ati Jackie ni roni yoete ure tie roni akamura bwa kemenya agitiga ginya muthuri na ciana yani akere gwa guthiaga ni gente mathio reporeta gwa Jackie agitiga muthuri na ciana muthuri na ciana ndo wa mundu wina roni anu roni rwathira hope ithiragira hau ndo roni titambia cara haiya roni woya horo cio wathira ri uthiragira hau men no menye thina wa roni ni umwe ndui ni urarandurwo imani utigagwo kiriha wiri titare beca riu ciare beca ndwire beca wina cio ndu icio ru uramenya gutire mundu riu icio ri uramenya gutire mundu gakuma thutha ati akwira gia ngarehe beca ciakwa no nga beca ciare beca ni ndathime ni muno ndigwite mundu witangite nacio by the way ona kini njemanitie na andu aingi ama milioni ucio agakwira karwimbo alafu meciragia ni niĩ ndamahe karwimbo ndu riu mona hana inoro karwimbo thank you muno ni mbeca iria waheire ungiuka gwitu ndakwira no wone ukaigua he mundu ucio ni ateithikire hari mutimia wa hau haitu thaya tuonana kaingi muno kanjira karwimbo mbeca icio uroka gwakwa wone uria cianjikiire ona he madam wa haitu waheirwo ni riri waheirwo ni Nyoxi mena uria mena Jeff wa hau haitu gwitu ru gicagi ucio acio nao ri ni njigua ni cia mahurire Jackie na njira nene muno mugikunjo milioni ri wanyita nona milioni imwe uguo aiko woete roni rwa milioni mundu ni aumaga irima na ni ukariha roni rwene no rihe na interest no ni wonaga uria wekire ura ciare mbeca uhuritwo boost ya milioni we what are you saying na riu ri tukeria uguo ri tura mundu utari umuthi utari araigirira ri aigirire yo riu niguo nigetha tukorwo tukimunengereria mabeca tondu mbeca ni nyingi guku ano kugura voucher kugerera M-Pesa paybill number 525241 account number tandika kiugo inoro na voucher no ciringi igana rimwe tu haya tuma extension riu extension ya gukinyaniria ya urathi uri orarathirwo ni muthuri warathirwo ri mundu nduguikara hau ati tondu warathirwo ni ukuona muthuri na uma kanitha ati muthuri akuma ku kanitha-ini it is not necessary ati na wandu aria mauma ku ri ati muma na common purpose ana kiaria mauma ku nao makuete moko iguru ati methe mutimia acha angiona ni kwenda marenda ati riri aguuranirio kumenya kuhikio riku wona tondu ena ingi na wona ko rathiite kuhoya uguuranirio ukuhikio riku tie guikara uguo ati umacuthagiririe ambiria kumatwara date no rore no wina ndeto ciene nyingi ucio wambe umute na no urarora menu haria noreire na no urarora menu haria noreire na no urakuonio ria mungi save you see kuri andu angi nao marahoyaga utonga ni mwega muno na ni kuri andu marari makanitha-ini na mararathirwo ki utonga to gutikiri mutungatiri ungikurathira thina akoro ni urarathirwo utonga ri ambiriria gwiciria uria ukuruta wira uria ugukorwo ukiruta wira wina faida ukuhota gucave niguo it is the only way maundu maya ma mutungatiri gutwiraga tuoe thimu iguru wa twamukire ciringi 300 ri ni kuhenio akomujia wanyu ni aramuire muoe thimu iguru mwamukire mbeca wongo maheni gutonga extension yo rathi wa gutonga ni riri ukira tene wicirio uri ogwika to ukire tene uikare thi hau abana number 1 either like minded people mundu andu mungicirio ndu mungipuru resources together niguo tariu tungiuga ni tukugura nduthi mungikunjo tukuage nayo ri tungiuga atiriri we ungiuga kugura wiki nani nyikire ngunina mwaka ingi kagura no tunginyitana nawe na gondo ni thutha wa mieri 3 ri tugure nduthi imwe tuneane yambiririe gukua etiguo ni turirehagirwo kindu ni tukuhota gukinyaniria kioneki gitu na ihenya like minded people ajo ni wandu aria wagirire uko kinyitana nao tie kuoya thimu iguru ati wa mukini nigetha mukini na mwaka omwe ri o mundu akorwe na nduthi o mundu agukona nduthi yake these are the like minded people niguo andu undu ucio ngiri kiria andu marathiete kurathirwo ri ni ngari akoni urarathirwo ngari ri tie kwambiriria ngari hau kanitha-ini abothi kuri employer urute wira wega wongererwo mushara niguo kanitha-ini uraruta ngari kuranginya we ri kuoya pastor ni harambe mwekire na we ni murenda ati o mundu ngari ti possible acha ungirora horo wa extension ya prophecy ri nona Biblia-ini tariu ugithoma athamaki ni ugukora mundu wetagwo Elisha ri
akorire mutimia wale wa ndigwa wale na thina muno akimwira atiriri wina ki gwaku nyumba waigua kiugo kia mbere niki niki wina kio weki niki kiri gwaku nyumba riu kiu wina kio gwaku nyumba ri niki amwirire thie uhoe ndigithu itura tumaguta tu twakuri tuongerereke nona mutimia ucio kiriekire arathirwo ndaikarire hau ati maikare hau na Elisha yaumire hau agithie gwake akioya ndigithu akionoreria maguta akiroka akiendia kiriathire haya ora Jesu kuria kana ya gari athia mwerire atiriri mwina mai nigua gando Jesu atahire mai acha ithe mai matiari oku mari oku Jesu akimagarura omo magitwika dive that means ona aria mari kurio hikini ona matiikarite o ihuria indigitho iria mai no ti Jesu athire gutaha mai acha makirathimirwo ki koguo riri we mwethi wa kiamari we renda gwikirwo nduri noguo ni gukorwo gika kaundu very good akorwo ni ungirora hindi ya mutimia uyu wari wa ndigwa kuria weru-ini mena Elija hindi no ya ngaraguri amuririe wina ki akimwira kamutu na tumaguta niguo ndathire ati Elija niwe wokire na indo icio ciari okuo ako wi mwana kana ni urathiete kuhoya mutimia kanitha-ini please urathiete kuhoya mutimia kanitha-ini wona muiretu agikwariria ri ti akuga ni utumirwo daimono ti akuga ni pepo Yekore airetu matumagirwo kanda na ni urahoya mutimia ugacoka ugatinda gukihoyo kiuga ati umuthe ni njamanetie na saitani ni amunita muruthio gicanga canga gietha gia kuria ni njamanirie na ngoma umuthe ndagambirwo ni murefi urutage uya kanitha-ini acha no kone hindi urendo o extend kione kirathimo giako kana urathi waku ni hindi urahinga uingi urethi na watungatirire magitige gwiturathira maundu tutangikinyaniria au ni mundu kundathira ati ti muico wa mwaka ni ngukona V8 na nginya mukwandiki ndathiaga na V8 Rembesha maisha, wehotani rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wegurira vocha, na shiriki kanare mwetu. Hotera paybill number 525241. Account ne Hugo Inoro. Wehotani rembesha. Kirimakana matako. Kirimakana matano milioni imwe milioni igere milioni itatu rembesha maisha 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 igaza koni mudu takinyechia miaka 18 leto kiene BCLB license number 002986. Aikaria gitaro, ginya mutaro, daragwa, ginya maragwa. Ote ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Osho lebisi Skiza banda Weniwe wakira korenie Okejera no edeto edane Wehana nire tiena moreika Na waregare niro warwapuri Ya watoterire ne desperation ni Nikimanya daga gimoshagora Nikona donetu imodo machua Gionata togera mata moshie Nikona donetu imodo machua Gionata togera mata moshie Janga janga Yaideria kaigwa mono Nemuduri wapata Wanyumagaragia gimavera Okaginya haitoke igwende
ciugo njega cia wendo mũgambo mũnyoro kutanya mĩndigi ndiagwĩtĩkĩrire nĩ desperation nĩngĩmenyendaga ngĩgũcagũra nĩ kuona ndonete wĩ mũndũ machua ngĩona ta tũngĩramata mũciĩ nĩ kuona ndonete wĩ mũndũ machua ngĩona ta tũngĩramata mũciĩ. Gregoria wanyonagia wathirako mwendwa ndaritohokia mbia matharao majukumu maku na mokiorera na gwĩtwo wĩ mbica na thimũ ndwoyaga ndiagwĩtĩkĩrire nĩ desperation nĩngĩmenyendaga ngĩgũcagũra nĩ kuona ndonete wĩ mũndũ machua ngĩona ta tũngĩramata mũciĩ nĩ kuona ndonete wĩ mũndũ machua ngĩona ta tũngĩramata mũciĩ. Malingari na ndagĩtarĩ Mũhoro no mũhoreirio wega Ngoria kana we nowe ũrĩa wĩigaga gũtirĩ ũndũ ũngĩtũtigithũkania wendo ririkane mĩhĩtwa yaku tondũ ti niĩ ndakwĩrigĩrĩirie ndiagwĩtĩkĩrire nĩ desperation Shagora nĩ kuona ndonete wĩ mũndũ machua ngĩona ta tũngĩramata mũciĩ nĩ kuona ndonete wĩ mũndũ machua ngĩona ta tũngĩramata mũciĩ. Shiro shiro ore club 20 ongete rongai wĩ mũrugi torua Gekeno ngoro-inĩ nditũragia nĩ wendo ũcio waku matigia niĩ na ciana nĩ watwagĩire bata kĩũra tũnyithĩria no kĩo kanyuĩra ndiagwĩtĩkĩrire nĩ desperation nĩngĩmenyendaga ngĩgũcagũra nĩ kuona ndonete wĩ mũndũ machua ngĩona ta tũngĩramata mũciĩ nĩ kuona ndonete wĩ mũndũ machua ngĩona ta tũngĩramata mũciĩ. Nĩwaigua niĩ ndiakwĩrigĩrĩirie ona macanehemie nĩ mũira Maina Jimmy nĩwonyoneire Felix Mutua Karibu Agro Studio. Chapa kazi kabisa. Tumwitaga Lady C. Mbona urenda gũthakĩira mũthenya wa iyo wĩtagwo Diary Desperation ati nĩ gwĩcirie anga kuma ũhanda nĩrĩo atiga kuherwo thimũ na kanda ĩno yambĩrĩria gwĩtua mbici nĩguo hathiaga hau rĩ kwĩragwo gũtirĩ gĩthurano gũtirĩ campaign thutha wa gĩthurano Naigua gĩthurano gĩkũrĩkia gũthurano rĩ ngena mũndũ kĩrori igũrũ ngena mũndũ kĩrori igũrũ no menye ũciana gathĩna Tene ndeciria rĩtwa rĩngĩ rĩa kuohanda rĩ ndeciria rĩtwa rĩngĩ rĩa kuohanda rĩ no ĩtwo kĩrĩa wendaga
nä twarä ngä rä a kuhanda ndeciragia nä yo ä tagwo kä rä a wendaga tondå ä ciothe må irä tu angä anyitire nda akå hå ragä ra thimå wonire kä rä a wendaga neceria nä twarä ngä rä a iu nä kä rä a wendaga aigua nä ciothe nä wagä kenire nä wahotanire nä kä rä a wendaga watiganire naniä nä kä rä a wendaga arora å rä a å rauga nä cio arora å rä a å rauga nä kä rä a wendaga rä atuä ra mata mwena amenya sawa sawa nä guo rä tagwo nonire kä rä a wendaga nonire kä rä a wendaga nä ciothe magä nä monire kä rä a wendaga rä u ndangiuga nä guo ä tagwo rä u rä thukuru irahingå rwo å må thä nyingä cukuru yothe rä boarding na ndä rä mostly maracoka thukuru å må thä niguo mostly boarders maracokire thukuru na hena issue irehete thina muno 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 thukuru imwe iretwo Saint something iraingatire ciana mathaa ma hwaini na iracigiria cingire thukuru mathaa ma hwaini niki hwaini na nä ciana ciairĩtu nä kä hwainä ngwĩcia maripoti rĩ mwarimũ athiĩ agĩthuthuria arĩa marĩhĩte na arĩa matarĩhĩte, it was quite late. Ciana icio irahingĩrĩirio nja harĩa ironeka rĩ tondũ nĩ irakĩhũrirwo mbica cia video rĩ nĩ ironeka ciĩhumbĩranĩtie no kona we gũkĩrĩ ona gatuma. Ciana cia thikũ ici rĩ ona tiga mwana wa mũirĩtu mwana o wothe ndagĩrĩire kũingatwo na njĩra ĩyo kuma thukuru. Mwana ũcio angĩona ũru rĩ mwarimũ no ũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ mũno mũno mũno. No reke twambĩrĩrie o bara nginya okay, two mistakes don't add up to a right. Hau twambe tũiguanĩre ũguo mahĩtia merĩ rĩ matirĩ mathondeka atĩ kaũndũ kega. Ihĩtia rĩrĩ nĩ ihĩtia independent rĩ na rĩrĩ rĩngĩ nĩ ihĩtia independent rĩ. Niĩ ngwamba kwaria ta mwarimũ njikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa mwarimũ njuge atĩrĩrĩ aciari ona mũgĩtũmagĩrwo ciana na mũgĩcokagĩrio ciana na mũciĩ rĩ well nĩ tũra understand gũtirĩ mbeca. That's number one, that's factual. No ningĩ ti wega gũtũmĩra mwarimũ mwana atarĩ nginya na ngiri ĩmwe angĩrĩa thikũ ici ciganona wakamũira mbeca cionekete. Economy ya ritũha rĩ ĩritũhagĩra andũ nginya mwarimũ nginya thukuru tondũ nake mwarimũ rĩ ena bills cia kũrĩha na mwĩhoko wa mwarimũ nĩ mũciari atĩ mũgĩũka ũguo nĩ mũgũka na mbeca nĩ akũrĩha washimani arĩhe mwarimũ arĩhe akorwo nĩ thukuru cia private arĩhe maĩ arĩhe thitima. Hĩndĩ ĩrĩa ciana the bigger percentage cioka itarĩ mbeca rĩ mwarimũ ũcio ambaga gũkua ngoro na akarigwo agwĩka atĩ. That is number one. Hĩndĩ ĩrĩa we mũciari watũma mwana tutirauga ũkĩrĩhe bithi yothe no ona nĩ kaba ũngĩethera kana ngiri igĩrĩ gatwarĩre mwarimũ at least ũmenye mwana waku ndakũrarĩra. That is number two. Ũguo aciari tigai gũtũma mwana o ũguo etha ka percentage okani ka bithi wambe onengere mwarimũ rĩu mũtigwo mũkĩnegotiate rĩrĩa mbeca ikuoneka. No kũmũtũmĩra mwana o ũguo atĩ wanengera mwana o tigiti nĩ tũramenya itikĩrĩ kuo mbeca no na ningĩ rĩ tondũ ciana ici no citũ na ciathiĩ na nĩ ikũrĩa na nĩ ikũnyua na nĩ igwĩka atĩa rĩ nginya thukuru public rĩ nona nayo thirikari rĩmwe nĩ ĩceragĩrwo nĩ capitation ya mathukuru maya ciana nĩ itige gũtũmwo thukuru o ũguo. Akorwo nĩ mwarĩkanĩire na mwarimũ ũrĩrĩhaga ngiri ithano rĩ we mũtwarĩre igĩrĩ kana ona ĩmwe ambe ahorere nawe mwarimũ kana kau kene no gakuohithie. Angĩkorwo nĩ ũrakaricivire mani karonekire gate-inĩ gakĩingĩra thukuru ũguo gakiuma ũguo karaga gũkinya kwao mwana ũcio arĩ moko-inĩ ma mwarimũ 100%. Hau ndakena mũno na ndoiga atĩrĩrĩ weka mũno tondũ waria ta mũciari na waria ta mwarimũ. Mwana ũcio angĩkorwo nĩ araingĩrire thukuru we mwarimũ aracoka araingĩra thukuru ũramwamũkĩra moko-inĩ maku ũracoka ũramũtũma na mũciĩ angĩaga gũkinya mũciĩ we mwarimũ nĩ ũkwĩreherera thĩna ũtauma ho. Nĩkĩo wonaga thukuru iria very serious maugaga atĩrĩrĩ na mwana no nginya acokio nĩ mũciari nĩgetha wona woka ko harĩ kaũndũ ũtahingĩtie mwarĩkanĩire na mwarimũ rĩ wĩragwo coka na mwana waku. Koguo gũtirĩ ũndũ angĩonera njĩra-inĩ. Atĩrĩrĩ gũkĩrĩ twana nĩ ithuĩ tũgĩthoma
tawe muikujo no uko githoma wari o kimundu kinene na wathomagirwo na hau hanyu muci kwa ndoria family ni tiga kuingirio form 1 ri ni ndi ndacoka na muciari ringi arafu ni ndetwaraga na maundu mothe kwirihira maundu mothe ni komba gain tigiti wanyita niwe ni nie ndorore ka fast body gaku umuthi uyu kali the same situation yaku gathomagira Nairobi goke kaiga ona ti Nairobi kana in school kaigatwo ni mwarimu thinacara ni uwe uge wake no uko ngithirira hau uthiragira hau ona horagira thimu ngerwa atirire ehaha na security arugamite na security ni umenye uri ogwika no anyita riu ri twana ni twatwikire very sensitive ti ithuĩ twareretwo tũrĩ handi ta rĩu rĩ ithuĩ twakiumaga ithuĩ tũgĩthiĩ cukuru rĩ mũthenya wa kũhingũra rĩ twacemanagia twacemanagia harĩa stage ya gatagatĩ nĩ mwĩbangĩte tũkambata magũrũ nginya mathari na twatua kũhinga noguo twatuĩkanagĩria na kũu kahũa-inĩ ka mũthika ona rĩrĩ mũgĩkũnjũ ithuĩ mami agĩtwagaga agĩũkĩra agakora nĩ tumire nyũmba na nĩ arĩkoma tũtacokete nyũmba na tũrĩ ihĩ cia 6 na ndangĩrĩ ĩnĩ alarm ndarĩ na thĩna thaa ici ũngĩaga kana gaku mũgĩkũnjũ 2 hours nĩ wambĩrĩria kũrĩrĩria karĩ na nĩ gwathũka ngenyambe ndĩmatarĩrie rĩrĩ kũrĩa mũndũ ũracokia mwana thukuru rĩ ũrĩa gwĩka shopping yake na harĩa kuoya indo tondũ Citizen Duka na Quickmart nĩ makũreheire deals njega mũno na marakwenderia indo na mathogora mega mũno mwaka ũyũ wa 2025 diary ya 2025 A5 nĩ ũrenderio na ciringi 559 tu tũramu twa benjũ tũ na bagiti ya tũramu tũnarĩ no ciringi 60 bairo taguo inya cia bagiti-inĩ nĩ ciringi 60 ibuku rĩa hardcover exercise book ũrenderio na ciringi 190 rura nĩ ciringi 35 spring file nayo ũrenderio na ciringi 104 maindo ici ciothe rĩ cigoka na ciringi 999 handũ ha ciringi 1,350 koguo hau nĩ ũrakorwo wĩhonokeirie ciringi 351 tu hora star 487 star 5 hash nigetha ũkorwo ukigura indo na njĩra ĩno na oho wamũkĩre gĩkabũ gĩa gwĩkaga shopping nakĩo na ciringi 150 koguo rĩu origin star 487 star 5 hash ukorwo gĩka shopping yaku na Citizen Duka na Quickmart maũndũ makorwo mega Vakende tigarĩtie ndeka 10 tũhũmũrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Joy wa Macharia rĩmborwa karũrĩa rũroka rwĩtagwo Shumahiũ na ũririkane kwĩna mbeca ciaku gũkũ mwago-inĩ wa Rembesha Maisha koguo thiĩ na mbere na kwĩgũrĩra voucher yaku na ũragũra voucher kũgerera M-Pesa paybill number 525241 kaunti number tigĩra na wandĩka kiugo Inoro na voucher no ciringi 100 tu wamũkĩre mbeca Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo kinya gĩtamayo gatondo okinya mĩtondo-inĩ ote nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe One lady guitar Otireru otarwa kogaroro kuoma Ondo akona ya korea kwenda tia kemena Wakinyando omashuyo gakoronge Agagoteka na getu aganda koe Agagoteka na getu aganda koe Ikara owe nore utheka Ongesuia mawe kagia njata sumayo Ongesuia mawe kagia njata sumayo Kiota sumayo, tandonge suya, ongera kiota sumayo. Ikara owe nore umara gothekia, nitheko ya one ago kwandia mwe amwe. Emara go batarane kiomo gotheka, onge suya mawe kagia njata sumayo, onge suya mawe kagia njata sumayo. Kata, doera gemani Simone Komaga. Inaga mona no we ora tigia
mange korakia theta sumario osuye mange korakia theta sumario ikara owe no leu marago thekira nitheko yao ni agokonia moya mwe ni marago batarane kia mogo theka ongesuia magwikagia njata sumario ongesuia magwikagia njata sumario kibe wakamukoji nikomaga bunada orodina inage kwera wetangia nado yakoindera gokwera weikaraga sanjo atondage kaya theke ondo no kiume bekore wika oreke tiota sumario bekore wika oreke tiota sumario ikara owe no reumara gothekia nitheko yao ni agokwania mwehamwe ni marago batarane kia mogotheka ongesuiria magwikagia njata sumario ongesuiria magwikagia njata sumario Mamokanire anyarire kire wika Mamokanire anyarire kire wika Ikara owe no leu marago thekia Witheko yao ni agokwania moya moe Ne marago batarane kia mogo theka Ongesuiria magwikagia njata sumario Ongesuiria magwikagia njata sumario Nyos Dori sindoe nekichangu Wena kanyaka odere wega nawara Evangane gokaga mwarege tarahire Orale igoro ogekoro gekurumba Pamakaera gotirio ngekwe ugurira Pamakaera gotirio ngekwe ugurira Ikara owe nore umara godeki Witheko yao ne agokwania moya batarane kia mogo theka ongesuia magwikagia njata sumario ongesuia magwikagia njata sumario Mheshimiwa Ndindi Nyoro kiharo na Nyoro kia Purorokwa Victor Kenodia ile Nyoro matimaga kura pio Joy wa Masharia Maina wa Afro Country Studios Thank you Baba Sio mwitaga Joy wa Masharia. Oh yes. Eboreta go ciuma hiyo. By the way, Joy wa Masharia ri akakuhindi arutaga wira Murangai. Kuri ndi arutaga wira Muranga. Na ngwiciria ithe Muranga tokuo kanyenya-ini ri. Muranga ri oku kanyenya-ini. Kangema. Victor Kenodia ithe to wako. Ni wako. Na gakure. Ni ithe tio ni kwerume marahamurithetio makora. Mani. Nĩndĩragire gakiripu kau ani atĩ arũme monire mũndũ rũme okĩte banga igũrũ angĩendaga gũtema nĩaiguire gastori kau gagĩthita atĩrĩrĩ harĩ kana ngendaga kũgũrĩrwo njohi ĩkĩrega kũgũrĩrwo njohi ĩkĩgĩra banga ĩgĩũka ĩkĩingatithia Maina rĩu yaingatithia Maina rĩ athuri othe makĩũra anake atĩ marũgamagĩra kwa mũbĩa Yukani wekora kicanga-inĩ ta kiu kia mbara ona tiga kia mbara ithuĩ twekĩrĩ ũguo twĩ cukuru twauma irathi rĩ ithuĩ twauma kĩrathi tũgacoka tũgathiĩ kanitha chapel tũgathiĩ kũhoya tũgacoka tũgathiĩ toro rĩu twauma purepu rĩ kanda ĩrĩa yatongoretie rĩ yathire yahũra kona rĩ igikora kanyoka rĩrĩa yakorire kanyoka rĩ nĩguo nĩ kona-inĩ nĩguo nĩ kona-inĩ na kau eta kanyoka gatiarĩ kanene karĩ kanyamũ kanini ona ũrĩa wakoragĩria kĩrĩgo kagũthaka ona gatakĩgũthirwo na ihiga na nĩ gũkarakanya na iratũ rĩu rĩ
Jambore leo nile kanyo kale. Ya hodo kiri rimwe yugite. Leki guire. Leki andu moinane. Ine riu kuri andu manyitagirwo candi magetwikanetie kiharo anga manyitagirwo candi aria anga makiingira Nyeri hai no igua ngi makiingira Nyeri hai riu ri ni riria gwatuire kurwo ri ni o uguo kiundu gikinjuria atiriri to ni tuorari to ni turora tuorira ki utuna kanda twitagwo Mathio Njogonari twamitaga Mang'a thiru twina Mang'a ri tukihura tugitirania na ruthingo nituonaga andu mokite matwitukite mwigite mathiete riu ri tukirana andu marikia ri tukirana atiri turu thi twikora ndirikana kanda uria etagwo no ni twamikorire niyo yoragire kanyoka kariko tukigitwira katari kanyamu gaka kawana kanyoka kana no Nyeri ona by the way gutikire nyoka kau ni kanyoka tu ni kundu kwehe kanyamu gatingi kurira ku riu kawona no uko ni gukaga ukitira andu aria himagira gathumu na ku one kana mahiga kaingĩ nĩ goka kari mahiga-inĩ no anyita na gatingĩ survive reke ngwire utuko ucio ri kuri andu morite kuri andu maguthi matihagirio muno makiura no ngimoria matihagirio niki kuma tondu ukuraga anyita ndoi taru na tauni uthia ugakora andu matengerete na ringi no mundu utengerire oguo hatari kiri ecuguri ciake mundu ungiona ni kurategerera kende akura nduragia ciake wagatatu ugambu we muragia mororera ki akore mimi watu wanakimbia mimi sijui hata mimi watu wanatokea nini na wewe nimemuonire agitengera tondu tuko tungi utangihota ku explain uge atiriri na gethagwo kihumo rimwe nginya gakaga niguo kuri ndi mungetha kihumo giako urigwa andu makuraga niki kwa arume akanyanya-ini ri akanyanya kuratuika mararugameire kwa mufia morite to ni mona kada na banga Inoro Mogene Mutare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Miaraho Tha kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari nĩ yũrĩtio kuongerera namba ya arutani na irathi nĩguo gũtangĩkĩra namba nene ya arutwo mathukuru-inĩ ma mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi makiuga mũtaratara mwerũ wa CBC ũrĩ na mweke mũnene wa gũcenjia mũikarĩre wa maũndũ wa arutwo marĩtie rĩrĩ mathukuru marahingũrĩrwo nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya mwaka ũyũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Arutani mathukuru-inĩ ma mũingĩ rĩu nĩ maroria thirikari ĩthiĩ na mbere na kũmongerera arutani nĩguo makorwo na ũhũthũ wa gũkinyanĩria mũtaratara wa CBC na njĩra hũthũ. Wambui wa Maina ũrĩa nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ November twa commission 5 classes nĩ twakena tondũ the government nĩ ratũhete mbeca cia gwaka twĩna mabuku na twĩna arimũ. Augĩte ũingĩ wa arutwo thukuru-inĩ ũcio nĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene na nĩ gũkoretwo na mũhatĩkano mũnene wa arutwo irathi-inĩ. Ũrĩa thukuru itũ ĩrakũra kũringana na ciana iroka tarĩu nĩ waigua twĩna 800 mathate nĩ tũngĩũria thirikari ithiĩ na mbere na gũtuongerera irathi ingĩ. PDF nayo nĩ tũngĩũria nawe ithiĩ na mbere na gũtwakĩra irathi every financial year magatwakĩra kĩrathi kĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmeet demand ya cukuru ĩno itũ. To thank the government because you have made it possible for us to be studying. As they say, education is an equalizer. Maya mokĩte rĩrĩ anyiti itemi mathiĩte na mbere na kuuga atĩ mũtaratara wa CBC ũrĩ na mweke mũnene wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arutwo thengia ya moritũ kĩhĩri marĩa maũgũmĩire. CBC nĩ njega mũno tondũ nĩ irahota ku identify talent ya mwana kĩrĩa mwana angĩhota gwĩka wega. Mwana arakorwo nĩ aratũramũbandani na maũndũ tarĩa atarĩ interested namo. Challenges iria cikoretwo kuo nyingĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ mbeca. Aciari nĩ makoretwo na mahinda maritũ na CBC nĩ ĩrabatara aciari makorwo marĩ hamwe mũno na kumenya ũhoro ũcio wa ciana, maũndũ nginya ta ma homework, maũndũ maingĩ marekwo kuma internet. Margaret Wangari mũrũgamĩrĩri thukuru-inĩ wa Brilliant Diamond akĩũria thirikari ĩnyitĩrĩre ona mathukuru kĩũmbe nĩguo mahote gũkinyanĩria mũtaratara ũcio wa CBC. Ingĩũria thirikari nĩ atĩ ĩtĩkĩre na kũheaga mĩeke andũ arĩa marambĩrĩria mathukuru kĩũmbe mahote ku meet
uria marenda na horo wa kumahe materials na horo wa kumateithia kumenya ati mwana wothe ni mwana Mukenya na ni mwana wa Kenya ni wa thirikari onokorwe private kana public. Ngirifotora ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ yandĩkĩte arutani 100 a natharĩ nĩguo kũhũrana na ũnyihu wa kaini wa 2017. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa ũkabi-inĩ wa Cuka wa Kĩari ũratambũrũkia riboti ĩno. Thabarĩ ya gũthinga mwanya wa arutani 1,000 ya thukuru cia natharĩ kaunti-inĩ ya Kajiado no irathiĩ ĩtiratirũkĩte. Ũũ nĩ thutha wa arimũ 100 kwandĩkwo nĩ thirikari ya Kajiado. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa thabarĩ ĩrĩa mambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2017. We began in 2017 with about 450 teachers. We are now approaching 1,000 teachers. That is more than 100% increment. The exact figures of the shortage are not very clear, but it is true that the gap exists, and that is why we are saying the more resources we get as a county government, the more priority we will give to the Department of Education. Hamwe na mũbango ũrĩa warĩirwo wa kũhe ciana cia natharĩ ũcũrũ nĩguo kũmagucĩrĩria thukuru-inĩ, thirikari ya Kajiado ĩranĩire kũhũra njeki makĩria thukuru cia natharĩ na njĩra ya kũheana indo cia bata iria ibatarĩkaga thukuru-inĩ. Tunaendelea kuimarisha elimu katika sehemu ya chekechea kwa kuhakikisha kwamba learning materials ambazo wanafunzi wanahitaji wanapewa na county, na hata walimu wetu wanapata refreshment courses mara kwa mara, kwa sababu tunajua kugeuka kwa mpango ya elimu na kuja kwa laini ya CBC kumekuwa na mabadiliko makubwa ambayo hata walimu pia wanastahili kupigwa msasa mara kwa mara. Arimũ angĩ makĩria ya 80 nĩ mongereirwo nĩguo kũihũria ithenya rĩa arĩa meherete kũrũmĩrĩra itũmi itiganĩte. We have done the posting. At least we have tried to distribute everybody to every leading institution in this country. Go and give your best. Tusiende kuanza kufundisha watoto Kimasai peke yake. There is a need for you to teach in phonic language so that our children in town and our children in the bush equally learn the same thing, isn't it? Ukitaka kuajiri walimu wengine kwa sababu ninajua kuna shida kama vile waziri amesema, we are ready as an assembly to work with you. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩari. Ithaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩtũgomana ikĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mabraine maya makrithi mathireu excitement ni todo wa kumenya deals ciekuo gikabu-ini riu turakwira Orange is the real black kuria kwa Naivas. Ni umenyete ati riu ni todo wa Christmas deals Kikwetu. Riu no hota guthie kilokole hau hanyu kwigire shopping yaku uhonokie beca ugie na double point na kwina 60% off ya electronics money. Nduthiweke shopping no kenere hindi na turakongwira kirithimathi turakwira ni Christmas na deals Kikwetu. Wathie Naivas utajua utamu wa Krisi. Turauga Orange is the real black. Oro shine tukihagaria reke tugukundia ici. O tugithiaga na mbere na gukurehera utangathi mukinyaniru, macokio na mawoni maku ni mabata muno kuri ithui hari kugacirithia tabarira citu. No twende kuigua mateta ona mawoni maku muria tungiagirithia tabarira citu ona mangi o mothe makonainie na Inooro FM. Tuma mateta ona kana mawoni maku kugerera inoorofm@royalmedia.co.ke kana uhure 0732 169 000. Tuaririe ni tuguthikiririe Inooro shesheni hakuhe nawe. Back to school
School just got better with Citizen Duka and Quickmart. We've got all the essentials to get your family ready for the new year and new term at prices that make sense. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500-gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial *487*5#, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, home of discount. Cheki. Have you heard about Patapata? Bado. Hii ni gaming platform deadly sana imekam. Na ni different. Fair play, simple games, and real winnings. That's yet you need big bucks to start. Nilianza tu na kachuani and made a quick sotano on my lunch break. Ai, uko sure isikuwe tena ni stories za jaba? Hii ni kitu true. Na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus on your first deposit, then pick a game, play smart, unaangukia winnings za haraka. Lazima ni try. It's very simple. Unaingia pale patapata.com na usisahau kushofu kishinda. Uchachishe. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Umeli ya mitabero ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira uwate ona ihukanie cioka itinge woinainia Tithue kuria Nyandarua nitutiaga ni Inoro tungihingura kiroko tuhinguragira Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ndora dumbora ngoro eno yakwa wamwana kemoni ndiora njera ndara nyenda habo gakarale sawa bondia ena njega no miaka yakwa nemenge totinge twarana ninge imagine okenyi no keria seri yaku ninge imagine okendwa motumia waku sari akaletu kanini kari yaku ongeigia kono gatenewe oreo kijana Safitha wirimo wa muthondeki geithĩka mũno wĩ makereka. Onyandĩkagĩra message maita maingĩ ũkanjĩra no wende gũikara hakuhĩ na niĩ ũkanjĩra kenaga mũno wo na ngĩtheka na tĩnyũkenagio mũno nĩ cimairo ciakwa. Ninge imagine ũkenyino keria ciari yaku ninge imagine ũkendua mũtumia waku sari akairĩtu kanini kari yaku ũngĩrikia kũnoga tene we ũrĩ o kijana. Mere presima ngĩingĩria maina iroko na njega wa kĩhanya nĩ athuri a bata. Oranjĩra wendo wakwa we thakame-inĩ mĩkiha-inĩ mwĩrĩ wothe ndũngĩona mũndũ ũngĩ makanjĩra mĩaka is just a number kĩrĩa gĩkenagia bunda gĩtingĩkenia nyũmbũ. Ninge imagine ũkenyino kĩria ciari yaku ninge imagine ũkendua mũtumia waku sari akairĩtu kanini kari yaku
ũkĩhikia kũnoga tene we ũrĩ o kijana. Jeri wa Mushene, geithĩka mũno mami, wĩka wangore. Ũnjĩraga ũkagĩra hakwa wĩra-inĩ, ũngĩnjaga mũthenya ũcio we nduonaga toro, ũkĩũragia ciũria nyingĩ ta nĩ macokio, nĩ sori mwanake we nĩ wahĩtia kĩhonge. Ndingĩimagine ũkĩnyinũkĩria ciari aku, ndingĩimagine ũkĩndua mũtumia waku, caria kairĩtu kanini kari karĩaku, ũkĩhikia kũnoga tene we ũrĩ o kijana. Jora muacha matapofu, india ndego akioneki, na maitoa irimo, gũciaranĩrwo gũtingiuma mbũri. Kamwana ndakera mĩaka ndĩ, gatwarana, kararĩra gakaiga tumia matirĩ rika, nĩngũ gatũmbĩra mainawa, nyang'iraini, mena njega wakĩhanya mathirĩ magakanie. Ndingĩimagine ũkĩnyinũkĩria ciari aku, ndingĩimagine ũkĩndua mũtumia waku, caria kairĩtu kanini kari karĩaku, ũkĩhikia kũnoga tene we ũrĩ o kijana. Kama wake mata, geithia kwĩgitĩra ku, mathĩrĩirio nĩ kĩgoci, mũrage, nima. Shamata sisters, Shamata sisters. Rĩu ũcio ũtagwo Shiro wa Shamata. Shiro wa Shamata. Korwo nĩ kũrĩa Shamata. Nĩ kwĩhuria tũraihuria Geto Dr. Mwagĩkanja Bazenga Senior. Njĩtagwo Karũimbo mũkũrinũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo. Ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ, nĩ kiumu. Kĩ? Nĩ kiumire. Kĩrĩkũ? Kiumire ũtukũ. Kĩrĩkũ? Gĩkĩ gĩa KCSE kana kĩrĩkũ? Kepsea. Kepsea nĩ nyonire kĩrĩa mtandao-inĩ. Kepsea nĩ nyumu. Ndona atĩrĩ atĩ mũndũ arerwo atembe mtandao-inĩ. Rĩu ona gũtirĩ. Ũthiĩ ũrore poto-inĩ, ũmenye ũrekire atĩa. Kabangĩrĩ hĩndĩ itũ mani twaroraga poto. Ani mũndũ wacambaga. No itũ gĩekĩragwo notice board-inĩ. Wacambaga. Ũgacamba wakoraga mani athuri marauga no ngĩmuona gũkũ kambi. Gũkũ mũirĩtu no mũthoni wa njiri. Angĩ othe nĩ tũhũ mũtheri. Hatirĩ wĩra. Rĩu hĩndĩ itũ twathomaga na mũthoni wa njiri. Mũthoni wa njiri Joyce. Geithĩke mũno. Koragwo etagwo Dr. Mũthoni Njiri. Koragwo kũrĩa Machakos University. Twathomaga nake. Rĩu nĩo magĩkoragwo rĩu makĩrĩ mbere. Rĩu nĩo makoragwo me mbere. Na wakirio gwĩtwo mũrĩmi. Rĩu no igua rĩu nĩo magĩkoragwo me mbere. Gũkũ ciana nĩ ici. Nĩo mwaheagwo example. Nĩ mũthoni wa njiri nau. Na ũrĩa na mũrĩmi. Niĩ ndakoragwo ndĩ mwega ndĩ hau mbere. Rĩu reke ngwĩre. No tondũ ndakorwo na mathĩna mangĩ mani mwarimũ witũ aheana example naniĩ agacoka mũico-inĩ gũtirĩrĩkĩrĩra wega. Waigua atĩrĩrĩ. Kaĩ mũtangĩhana Karũimbo. Karũimbo nĩ mũhoreri, nĩ mwanake mwega na nĩ aragĩthoma wega. Karũimbo nĩ ũgatuĩka mũndũ mwega. Ukaigua no kĩenjwo. Ũkahũrwo ngomena nĩwe uma mwega. Rĩu rĩ nĩ kiumu. Na ti andũ aingĩ maramenya nĩ kiumu. Ũngĩkorwo nĩ ũrarĩ na mwana ũrĩa ekĩte kĩgeranio gĩa KPSEA, guthũka harĩa poto-inĩ ya neki, ũthiĩ ũrore hau nĩ ũkũrũmĩrĩra mĩtaratara wathiĩ kũu cyber matingĩrigwo. Nĩ ũkũmenya waku ĩkĩte atĩa. Nĩ ũkũmenya waku ũrĩa arekĩte. Kĩgeranio kĩu kĩu ũmũthĩ nĩ mweri 8, ũguo kĩauma tuge mweri 7, which is very dangerous. Very very dangerous. Tondũ nĩ dangerous na next year. Akogo gakorwo kuhana mwaka ũyũ ũngĩ. I'm not being a prophet of doom. No nĩ tũkarĩra. Nĩkĩ? Tũkarĩrio nĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. There is nobody who is watching the watchman. Gũtirĩ mũndũ. Hatirĩ na mũrangĩri wa ihingo. Hatirĩ na mũrangĩri wa ihingo. Akorwo kũrĩ na andũ thikũ ici matuĩkĩte matirarĩrio, matirahutĩka. Ĩĩ nĩ ministry ici cia thirikari na ma-CS. Tondũ number 1 aciari rĩ, ithuĩ tũrĩ aciari tondũ rĩu niĩ ndĩ mũciari rĩ, nĩ twagire kĩama kĩngĩ representaga aciari. And I think it is the high time nyambĩrĩrie rĩu gwĩka campaign na kũrombe. Gũkorwo na rĩrĩ. Gũkorwo na kĩrĩa na
a National Parents Association kiama very strong kina representatives kina mawakiri kina andu anene tarunie gatega chairman no joy ngorode chairman wa aciari othe ni ngodagia tureshara na wegia tureshara uru wake magia aciari gitikoragwo mbeca cikiumite kuna matira contribute acha ka wabicira iranagwo niki na mundu kwenda okoni ugo nigika on a very serious note ni turabatara gukorwo na conversation na conversation ni no riwetie utongorio ni thirikari utongorio ni aciari it is a conversation that is supposed to be led by parents. Why? Giki ni kigeranio kia uma mweri mugwanja ciana already ni icokire thukuru ciathie grade 9 ni cioi atia niguo ciathie grade 9 ni cioi irekite atia that is number 1 next year kingi kauma o uri itondu hatikire na mundu rakirora neki there is nobody who is there wakumimurika wakumimurika hatire mundu ramatindika ino ni thirikari na ndiri na opposition gutire mundu ungiuria koneta ministry ya education ya miuri imagine ima hau tuikarite takiria turaikara uguo thaici ni tamufino ratha kwa kiharo tari rifari pu okuria mundu akaringa aroretie riri nirio ihinda riria twagirire gukorwo na a very strong association ya aciari koni riria ndi mwega na koni riria ndi mundu ungikona backup njega ri iyo ni ingiambiriria just watch over the Ministry of Education andu maikaragia thi makamoria ciuria makamera atiriri ministry ni yanyu ciana ni citu niguo tariu ri nie ni ndarekereirio riu ni wira ndiraruta na ndina ciana ciakwa ona no ndirikane no wari minister hende yo nie ngika kigeranio nie ni ndirikanaga no wari wa hende yanyu no anga ni kamothoka acianga okoti kamotho ni saitoti bas now see does it matter acha but you no uramata hari wewe mwene niguo so mundu angiokire amesi hende yo wathomaga ri ungihana o uri but a messed up person niguo ketucoke barangi nyomu gikunjo twarie ta aciari ciana ici ire grade 9 ri reke tuge ni ciana ciagerera mathina maingi muno hari CBC niguo ciana icio ririkane nicio ciehumbite makonia igithi kwa hata thoko nicio ciakorana cire grade 4 ciakorana na corona nicio ciakorana na corona ici nicio ciratengeririo kahenya itari ciatengera hindi ingi ciana ici nicio irathondekire scarecrow ciana ici nicio irathĩnjithirio ngũkũ irathondeka ngita ciana ici nicio irathomire subject 17 thirikari iraikaikara irona nicio ingĩha muno iroka 14 iraikaikara irona ngano nyingĩ iroka nga 8 tũtiwe thirikari kana ikuona nĩ nyingĩ ici twĩ ithatu aya nĩo makoragwo marĩ pioneers a mathĩna mothe ma kĩndũ gĩtagwo trial and error mũgĩkũnjũ ndĩrenda ũndorere mwana ũyũ wa grade 9 ukoretwo agitwarwo iguru agaikũrũkio thĩ agatwarwo iguru agaikũrũkio thĩ kigeranio gĩkĩ nĩ kĩauma yes nĩ athie grade 9 noguo tutire turamenya wega criteria wega hakiri na pathway na hena STEM na hena maundu macio mothe no tutire turamenya atiriri mwana uri ugathie mangu na alliance ri ni kiria ni njira iriku ikarumirirwo ni njira iriku ikarumirirwo nigetha mwana uyu tuhote kumuplace mangu na alliance na jamhuri mwana uri ugathie cukuru witu itagwo Kagonyeri na Gathombe Day Secondary School ri na Weru Day Secondary School na omagakorwo mekete atia kigeranio tondu turerwo ciana iguthi kuringana na competence ri ciana iria ikuoneka igũtuĩka ndagĩtarĩ rĩ well na engineers rĩ nĩ igĩthiĩ mangu iria nacio ikoneka nĩ igatuĩka craftsmen na kĩna kĩrĩ tũkiuge nĩcio iragĩtwarwo day school cukuru ici cia day rĩ ciĩna facilities good is the government getting ready good ndakwĩra kĩgeranio gĩkĩ tondũ no ũkorwo gĩkaumĩra o ta haha aciari tũkamba tũrĩane mĩtwe December rĩu mwaka ũyũ tũtinarĩana mĩtwe gũtirĩ na form 1 next year kiriro kiria tugakorwo nakio if this repeats itself ndakwira ni ukaigua uhoro tutikuutigira haha tugicokereria ri tuguthi na mbere ni tukurora wega karikira mwino ri ni nini hii serikali na mess na hii karikira trial and error na tukuririkania kwina mbeca guku mwago-ini wa Rembesha Maisha kuguthia na mbere na kwigurira voucher yaku na uragura voucher kugerera M-Pesa paybill number 525241 county number ririkana kwandika kiugo inoro na voucher na ciringi 100 tu nigetha maundu maku makorwo memega na nguririkanie
ugicokia mwana waku Shukuru, Citizen Duka na Quickmart mekwo ni undu waku na mena deals cia gukogegia ni ngwirire diary ya mwaka wa 2025 ya A5 uria miamukira na ciringi 550 na kenda. Fejo inya kabagiti ni ciringi 60, bagiti ya fejo ya bairo inya ni ciringi 60, na ifukuria hardcover exercise book ni ciringi 1,000 na ni ciringi 100 ria 90. Rura no ciringi 35 na PVC spring file ni ciringi 100 ria 4 ciothe cikoka ciringi 999 handu ha ciringi 1,350 koguo kahonokia ciringi 351 o riu hinya star 487 star 5 hash nigetha wikire shopping yaku nayo oro riu maundu makwagirire. Rembesha maisha, wehatane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wigurire voucher na ciringi 100 tu. Hotera paybill number 525241. Account name Hugo Inoro. Wihotane rembesha. Kirimagana matatu. Kirimagana matano. Milioni 1, milioni 2, milioni 3. Rembesha maisha, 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 rembesha maisha. Tigaza koni mudo takinyetia miaka 18. Leto kiene BCLB license number 002986. Umatimboroa, Pan Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, Yamobi, Maili 4. Huko Gwothe ni Eldoret, Wasingishu County. Ayameitaga, the champions. No wathikiriria Gwothe, negemisia Inoro FM. Sister Winnie, wanairutia. Oi kwanoni okera, ne wadigira no kehikania, nikikie gono nile harenie. Kae hihinye dera karagiro, kae hihinye dera karagiro. Shama Ninjema netiena waige boreako Ninjoyo igwa kewaru mono Tondo waigaga tendiko na mwene Shamero lera madire mutwe Nigonda iguaga veo keherithia Nigonda iguaga veo keherithia Saimo wa matiga Ewa fatama ibraza Shama Nitema netiena waige goreakwa Ira madire mutwe Nigonda iguaga veo keherithia Nigonda iguaga veo keherithia Como contractor Moza gaitu Urioka yore jango Lumbeleli netera nitire Ateni urenta kwa na mwana Shama Nijema netiena waige goreakwa
niguo ndaiguaga we ũkĩherithia niguo ndaiguaga we ũkĩherithia Roigire ndarega tũcokanwo atĩ njĩrwo we nĩ ũkwĩruta muoyo nĩ tondũ kaĩagĩire goro ithe tũigana ndeherie gĩtango namenye marĩa we wongereirie ũitũrĩ na kana gaka gakwa gakora caitani agwetereire agagũcino cure ũtuĩke mũhu agagũcino cure ũtuĩke mũhu rĩu niĩ no tũmaica cama nĩnjemanĩtie nawe igego rĩakwa nĩnjũĩ ũraigua kĩwaru mũno tondũ woigaga atĩ ndikona mwene camĩrwo rĩramathire mũtwe nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia haya Sister Winnie wanairutia Esther Mbomba ũrĩo Abu Dhabi Deuri wa Nyambura Lithanĩria Merera Naivasha J. Kings Upcoming Star Wakwero Studio 56 Geithĩria Matomat na Alicente Siko Baby Airĩtu wa kũrĩa gwitũ Kieni Nitono wagĩũka rĩ ũcio etagwo Sister Winnie wa kuma kũrĩa Nairobi rwĩmbo rwake rwĩtagwo tũmaica cama athire kũmũhikia ũcio Sister Winnie arĩ o Nairobi ĩno ndingĩenda oime Nairobi niĩ ndingĩenda kũmũigua gĩcagi tondũ angĩinũka gĩcagi rĩ nĩ gwathũka kĩikare Nairobi rĩu rĩ mũndũ wetwo Kunjos Chan nĩ iroka nĩ iroka Chan nĩ iroka Kenya Tanzania na Uganda ĩrambĩrĩria Januari cigana February 1 February nginya date cigana mweri mũgima nginya 28 okay final ya mweri 28 kũu nĩ kuga mweri wothe wa February twĩ busy gũtuĩkania kuma Nairobi tukaingĩra Dodoma tugacoka tukagũthuka kũrĩa Uganda kwa Museveni koguo rĩu tũrĩthia na ndege rĩu twĩ very busy ndaya karũĩge gatuĩka twahotanagira gũkũ tabaino ĩrathiĩ kũrĩa tũkahiũka kuo hau nĩ hega na rĩu ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩrĩrĩ mbeca iria irahotanwo nĩ mũhotani wa mbĩtĩka cia Chan rĩ nĩ nyongerere haya nĩ imagine milioni 450 atiki Kenyan money atiki ate milioni cigana US dollar tacokera rĩngĩ 3.5 million US dollars Harambee Stars matigĩrĩre mbeca icio nĩ ciatigwo gũkũ magerie mũno no rĩu kũringana na gĩthima mbũri gĩaku rĩ wa mũrĩka ũguo rĩ ona tarĩa nĩ timu irĩkũ cironeka ciĩna mayũ makorwo cikĩinainia cikĩinainia hĩtahĩtano icio tondũ mabũrũri no marathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia rĩ angĩtwo na mambia kũguthũka kuo kuma kabia nĩ ũhoro wa nyongerera wa mbeca ici bũrũri ta Nigeria matirarĩ kũndũ na rĩu nĩ maguthũrana nacio na tondũ drone ĩgekwo gũkũ Nairobi next week rĩ tũmenye nĩ na ũga confirm ũkorwo thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Chan rĩ reke nĩ tũkahota kũrora rĩu no twĩthime harĩa Harambee Stars magĩkorwo marĩ thĩinĩ wa ngucanio icio maume makundi Misiri ĩkuo Egypt no hinya makorwo makiaga Mũfarao Morocco no hinya akorwo akiaga gũthi nyingĩ cia rigi Africa no nginya makorwo Ivory Coast nĩ maqualified na Ghana ngwĩciria mekuo matangĩ confirm gũka rĩ reke tuone arĩa megũkorwo magĩkorwo koguo nĩ tuge mbeca ndawa nĩ yongererwo rĩu nao nginya arĩa marambĩte kũikarithia na hau thutha nĩ megũkithia nĩ mambia gũcomoka marima anyway karibu sana asante sana ngire iharo ine Metuva wa mathako bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady Mugure wa Karuiro
Akiama gĩa kũramata gabira gĩtarũ-inĩ kĩa Africa CAF rĩu nĩkĩanĩrĩire mũhotani wa mbĩtĩka cia CHAN iria igathaganĩrio mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda na Tanzania, akainukia mũciĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 453 iria nĩ dola cia bũrũri wa Amerika mirioni 3.5. Ĩno nĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kuma kũrĩa mũhotani wa ikereka ithiru egwatĩire arĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana. Kĩmanjĩka-inĩ kĩa ahotani makagayana ikĩro-inĩ itiganĩte. Kũringana na CAF President Patrice Motsepe, matacokĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũgucĩrĩria ciama cia mũbira ngucanio ici oro ũndũ ũmwe na kwambatĩria ikĩro cia ũthaki. Mbĩtĩka cia CHAN irahũrwo cabi tarĩki 1 mweri-inĩ ũkĩte wa kerĩ gũkũ finals igĩthakwo tarĩki 28. Naguo ũhotani wa mũthenya wa ira Harambee Stars magĩthaka na Tanzania arĩa no Kilimanjaro nĩ ũhete coach wa ihinda rĩrĩ Stars Francis Kimanzi mwĩhoko mũnene wa nyanake ciake mbĩtĩka-inĩ cia Mapinduzi Cup iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Zanzibar. Rĩu Kimanzi akiuga matirĩ na ũndũ wa gwĩtigĩra mbere ya ngucanio yao na harĩria a ngucanio ici mũthĩ wa Jumamothi nĩyo Zanzibar. But I think we are growing mentally. We are developing our character better and better after every match. So that will be a better. The environment will also be different. And that I know will really excite our players. I'm looking really forward for that one particular. Uko Kenya, so hatujuani, so consideration tu kidogo ilitupanish, but nadhani tumetuli rectify kwa tizi, ndo maleo tumechukua points. Kenya iraguthire Tanzania na bao 2 hatarĩ macokio na kumatiga matongoretie mbĩtĩka-inĩ icio marĩ na point 4. Na kũgũthũka kwa iharo na wagi wacio matũra-inĩ maingĩ nĩ maũndũ marĩa maracũngĩrĩria irabu na athaki gũtirika ũthaki wa mũbira wa magũrũ. William Macharia na ũrĩa nĩ captain wa kĩrabu gĩa Kabaci kĩrĩa kĩrĩ wadi-inĩ ya Ndawa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere kaunti ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩ ũrĩtie ũtongoria mwena ũyũ gwĩka mĩtũkĩ na kũmathondekera iharo icio. Thĩinĩ wa Ndawa nĩ tũthitũkangagĩra tũmathĩna ona tũmawega marĩa twĩta athaki tũthitũkagĩra na mambere nĩ ta ibaro iria igũkũ Ndawa iria nyingĩ itikoragwo standard na no atuvoya atongoria kwambĩrĩria MCA, MP ana ngavana nginyitĩrĩra na senator wetu magakũvota gũciĩka grading nĩguo ikorwo irevo ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ya kĩvaro na tũmacokerie ngatho. Aranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro kuma Embu Wilson Amugo. Na mũthiaja wa bũrũri kocha wa timu ya bũrũri wa Faranja Didier Deschamps nĩ agakorwo agĩcurĩra tu ciake cia ũkocha thutha wa mbĩtĩka cia World Cup ya mwaka ũkĩte wa 2026. Deschamps mwaka wa 2018 nĩ atongoririe Faranja kũhota gĩkombe kĩa World Cup agĩtuĩka mũndũrũme wa gatatũ thĩinĩ wa thĩ kũhotana gĩkombe kĩu eta coach oro ũndũ ũmwe na eta mũthaki. Atongoretie Les Blues finals 3 2016 akĩhoto Euros nĩ Portugal na rĩo 2022 agĩtunyũkithio mũnyaka nĩ timu ya Argentina mbĩtĩka-inĩ cia World Cup. Ari captain wa Faranja mwaka wa 1998 rĩrĩa mahotanire World Cup ya mbere marĩ mũciĩ. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtarĩ njata tha Super League mũgũre wa Karuiru. Nĩ tufa wa mathako na Ndoro FM. Kuma Kento, Rudi Ogina Karamto, huko ni Nyandarua County, na umwigaga kugana gwĩka. No athikĩrĩria gũkũ guothe no ngamĩcia Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe.
ucio tumwitaga Wangui wake na Ngobu ntathikiriria Clymax igwa ta hari handu hario kibuci ugo niguo riri muini mugani agiuka kuinari niguo mbagiriria ndugutire mundu uramumenya na ndakoragwo na riri ndakoragwo na ma sponsor ndinaigwa Maina Tubu no anyita riu no igwa riu okagoguo riu to ni agucoka amenya etagwo Wangui wake na Ngobu na rubo rwaka rwitagwo Kiambaya riu hari aricoka amenyeke riu hari andu ake na Ngobu ari menyerwo ni ya Mwangi wa Gicuki ni MCA wa engineer riu mamumenya ri hono ukaigwa Mwangi wa engineer MCA witu geithika muno riu no riu thaici riu kaka gukihana oguo tobe twire mundu uratuthikiriria tiriri kwina mbeca mwago-ini wa Rembesha Maisha yes ini nigetha mundu egurire voucher oro riu na uragura voucher kugerera M-Pesa paybill number 525241 kauti na bokandika kiugo inoro na voucher no ciringi 100 nitumerire magegania mari are mbeca hikiirie andu kuria matura-ini mundu wihotanire mbeca tari muthuri wahirwo mbeca haha muthenya wa Friday ni mucweri muthuri ucio ri wahirwo milioni 1 na marerire muno na mutumia wake akuria Kayole nginya ngiringwo ni tha ona ni ngiringwo nicio ngimagine uria rimwe andu mwina mutumia waku mwikoraga mwi thina-ini kwanza andu aria mendanite aria mahikanirio nini-ini wao muingiraga thina-ini o hamwe at the same time noigwa magicakaya na magicogeria Ngai ngatho muno koguo ri angikorwo nawe wi thiini wa hatikaini teo ri tabathari kana hari kaundu urathaithanira Ngai ri nduthi kwaritio horo wa gukinyira kiria extension of prophecy urathi uria warathirwo teka uguo tagura voucher oro riu kugerera M-Pesa paybill number 525241 kauti na bwandike kiugo inoro na voucher no ciringi 100 ndui kana hihi hau ni horathi waku kuhingira eni weke kaundu halafu we gucirehe kaundu wona da ngeithi ndagukinyiria ngeithi cio ni cia Ciro wa Camata Ciro wa Camata ndageithika muno ine toro borwa karwetagwo caria kamwana caria kairetu Ciro wa Camata we wa kuria Camata kuria githungu ucio ri ngeithi cio ni ngucire ni ciana wacinyita nimesalimika sana ni arekererie nyimbo kurekereria arekererie biu indiria kiundu kiu kirakuma ri enda nayo muthenya mundu ni akuraga ai niguo ukaremwo ni kururingithia gonga muziki heka ndeinaga hai etagwo Tony Mundia akoragwo kuria mwena wa Ruai ni akugeithia muno ndageithika na mundu etagwo Pearl Thiongo Ng'ang'a kumukora mwena wa Henny Village ni akugeithia muno mundu gwitwo ni gukwirite uhoro wa Tony Mundia mothambo bwa makombokire onake ni anjira ngugeithie muno mundu etagwo Shege wa Gatanga amekusalimia sana Baba Jao kumakora mwena wa Ho Shopping Center ni akugeithia Stanley Wachira wa Murata Butchery Camata ni akugeithĩtie muno he mundu unyandikire geithia wa githomo umuthi acira ta chairman wa Kepsha na ti Kupeti na PTA combined kimandena no ajira kimandana wa kuigeire tagwo Ndoro wa Njogu retired head teacher Kepsha no igwa ale mu Kepsha Kepsha ni kiama kia riri kiama head no igwa Migrit original wa Subukia ri onake ni akugeithĩtie muno kamwira asante sana unake tumwitaga muthuri twitaga Bire wa Gĩcia kajara penyo ya bra mugikunjo na karibu please enera pore kwi Ben wa Franconia ndu wa gikuo kia mutumia wake Elizabeth Muthoni Muthama kahurukio thutha-ini tondu ndirerwo mena bill nena muno ya thibitari tukamwendera mahinda mega ugithi na mbere na kugiana na maundu macio kaliko mucokiko na gathambikire nyagari ona kianjirite ngugeithia muno Kanyoro wa Timborwa ni akugeithĩtie muno wa Kamano wa Kerere ni akugeithĩtie muno Ngoge wa Kihingo Martins ni akugeithĩtie muno na Michael Jogo kumono wa Ferigwe wa Kĩbĩrĩgwe Kirinyaga onake ni akugeithia muno nimesalimika sana Rachel Jenga kama kawaida all the way kuma Korea mwana wa Baghdad Iraq ni akugeithia muno onake mitambo-ini muno na heja begeta Steve Touch onake gete ugeithio muno kuma kule Githumu Kandara asante sana
Thank you. Riu ri nitukwaragia horo wa riri wa KPSEA na nikuratuika atiriri kigeranio kiria ciana ikagerio ciri grade 9 ri Tokyo giga matwara form 1 ni tundu tungi tuingi turia makoretwo magika for example makerwo magatherie thoko maga participate number 2 makerwo mathondeke scarecrow maga participate makerwo maige nguku ya matumbi maga participate makerwo nguku yo mamithinje maga participate makahanda mimera ikakura maga participate kuratwika tu project tu tuingiri ni tuo tugekirwo hamwe then tunyitanirio na igeranio ici cia KPSEA icoke cinyitanirio na kigeranio riu kiria magwika gya kumatwara form 1 combined ciothe ri nicio igakorwo ikimahe kindu gigwitwo pathway ya kuria magathie ni wega muno na thirikari ni irageria muno no ni hari handu nie na ritho riakwa kiumbe ri ndirona gap nene muno na ritho ria mwarimu tondu kwagiriria atiriri okay you see KCPE iria turekaga ri ya 844 ri ndirendaga kumenya na kuu mbere wathomaga ati ndirendaga gutuiria ati standard 4 wathomete ki kana standard 5 kana 7 kana ona January urekite ati the corrupt people ri onongira korirwo mwana waku egea magana meri ri ni mahotaga kugura through corruption ukaigwa mwana ni agia max magana mana irrespective na arathie kuri ukaigwa ni aingira form 1 thukuru ya ciana magana mana mwana ucio agagithie kuga agatura ari tingo which is very dangerous ndirari na history ya na hau kabere if at all KPSEA na CBC ni gukorwo igiconsider tundu tu tuothe mwana akoretwo agika ri reke aciari matige kuhitwo by surprise well thirikari ni ireka wega however ira hit aciari by surprise herere hari wonje omwe thirikari ikoragwo nayo thirikari itu ikoragwo nayo wonje wa riri wa kuremwo ni gukinyiria andu ndumiriri na njira iria yagiriire na kinyaniru nwanyita thirikari ni itige gutuika custodian of information iriki ni karumio muno haha maundu maya magiuka tondu akorwo ni kigeranio giki kia grade 6 ri akorwo igeranio ciothe ni igakinyanira haria nigetha iheane pathway ya kuria mwana aguthire kigeranio kia grade 6 ri ni gikiagirire kiume na to project turia marekite 4 na 5 tuke haha nigetha mwana uyu agithie grade 7 ri tukorwo ni tuwe 4 na 5 na KPSEA ya 6 ri mwana uyu wekatia then kumagia hau because na kire niyo niyo custodian wa information ino yo moe kigeranio giki kuma photo project to wona magekira KPSEA ine ya 6 ri ithe ndaguka gwikira KPSEA no engi class grade 9 nigetha agithi form 1 na cio ciuke ikobaino kiria gitumaga wigwe mahedi makihurwo thukuru moge kunjori ni ciana gukorwo ikigwa no we uri hendi uri raciari atia ciana ici ciothe tugatwara alliance ciothe ikagia max magana mana gutire umwe guku utagakinyia max magana mana tamutue goka gutire utagakinyia max magana mana tamuthirie goka gikauma ugakora mwana uri utongoretie ari na max magana meri maite tu hendi ni ho igwaga akihurirwo no ungiambiriria gu prepare aciari o gatene ukamera atiriri na ici ciana haria turorete hatirwira kaiga mbere gagatongoria na makithi magana meri munda huragwo muno niguo thank you reka tambe tukie atiriri tambe tukinye kuria tumenye ng'ang'a wa Njorogeri nake niki aratuhariria maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank Stock Finance. Na ni ati thirikari kurekereria kigina kia bilioni 3.5 kia Inua Jamii na munene wa borithi Douglas Kanja kung'athia gwikinyia igoti-ini na munini wa president Kidiki kuga no maragacirithia mubango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA.
macio na mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Stock ya Cooperative ni rakuhe ngombo cia kugura stock ya nginyagia ciringi milioni 10 na uraheo rungu rwa mathaa meri. Ni turakuhe ihinda riganu ria kuriha ngombo ciaku na no heo ngombo cia nginyagia order itiganite. Cerera ruhonge ruria rugukuhiririe rwa Cooperative Bank o apply. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Cooperative Bank, we are you. Umaruero wa shani o nginya ruero wa mugono ingikoyaga ndiri no athikiriria ureigo ngeicira Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. One God. Thank you etagwo Nyange mirubo rurakaro etagwo reke nyinuke mwageithio muno ni muhuria mundu gwitwo Jack Moi ekora mwana wa Mukindo Kirinyaga Kajera Kodani sana asante
ule tukiria nini kuinuka na ndenda umuthi ndauma ndirathie direct muciĩ tondũ Wambũi guthi gukunyango Wambũi na stress yake Wambũi na stress tondũ mwiritu wake wa wira ndanacoka no riu thina ona ni umwe waria matumirwo fare makirega gucoka riu thina by the way ni aratumirwo fare amakura fare ona ni arokire no riu ndanoka gwitu riu niwe uraturehera gasi yathira niwe utureheire haria ha Njomo riu ri uria kurathire ri kandirira aturehagira gasi mamenyanire na anti gwitu ni iramuhikirie riu fe watucenjanĩirie na mutungi riu ona kungi handu hari kinya thikiriria handu hari kinya thikiriria handu hari kinya ni uri koragwo wi mzee wa nyumba 10 mahitania niwe moe taithe mani kada cia nduthi na kada cia gasi ni iratuma airitu acio magire na ngururi niwe mamenyanagirwo kuu na kada cia mikura na thubu yoka gucenjia bana ri makamenyana kandi wagwo ni kumegia gasi hau ngugaga ni wagwo ni kumurihia riri akorwo ni kundu wa kumwethera mundu umugireire muhiki ukamurehera nginya tigiti mundu ucio agirwo ni gukorwo ngira wakijo hakiri undu ungi riu hati undu ungi mwanake muthuri ndakiri haha ndamuona riu uyu uri tukumwethera tiriri ndi ndarora wero ucio waku ndaweririria aya koni ukomagwo ni miruthi gutire mundu ungigagukuhiriria weru koni weru uri ukomagwo ni miruthi ndona weru-ini weru uria wi kuria mutwe weru uria koni kuria miruthi ukaga we ungiatongire tene tondu ngire tourist attraction wega gitagwo riri kiguciririo kia agendi ati tagezumu andu kioneke tazumu riu tainamo one no ikorwo gikiguciririo kia agendi tourist attraction twetiri undu ungi karibuni sana kamwira karibuni Joe wa Macharia na Jamo wa Nyathira ni undu wa gucua ithuĩ na ithuĩ reke tumirie gitagwo Dr. Mugikonjo Bazenga Senior jina kalumba mukorire ndo amutivi omwe wakoroterwo ciara ni kwe akatutiga gukiria hau tondu twakiria hau ri mundu kuona uru inoro mogene mutare thirikari kurekereria kigina kia bilioni 3.5 kia mubango wa Inua Jamii munene wa borithi Douglas Kanja kung'athia gwikinyia igoti-ini ria Milimani guku Nairobi na munene wa president Professor Kindiki kuga no maragacirithia mubango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna kĩa Inua Jamii kĩrĩa kĩheagwo akũrũ na andũ arĩa makoragwo na mawathe kĩa mũigana wa ciringi bilioni 3.5. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mĩbango ya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ Joseph Mutari oigĩte akũrũ marambĩrĩirie gũtũmĩrwo mbeca icio kumagia mũthenya wa ira. Akũrũ na andũ arĩa marĩ mawathe matũmagĩrwo ciringi 2,000 oro mweri rungu rwa mũbango ũcio. Ceceni hakuhĩ nawe. Tuingire magoti-inĩ kũrĩa mũnene wa borithi Douglas Kanja Kirosho na mũrũnawe wa mbũtũ cia ũtuĩria DCI Mohamed Amin matine kinya igoti-inĩ rĩa Milimani ta ũrĩa marathĩtwo.
Eri acio megũtanyĩtwo igoti-inĩ gũtarĩria makĩria ciĩgiĩ ngero cia ũnyitani mĩgwate kũrĩ mbeũ njĩthĩ 6 arĩa marekereirio mũthĩ wa Jumatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ, hamwe na arĩa mathitangĩte Kanja na Mohamed nĩ Bernard Kivuli kuma kũrĩa Gonguo Kabi-inĩ, ũmwe wa anake arĩa maranyitĩtwo mĩgwate. Ũngĩ gũtanyĩtwo gwĩkinyia mbere ya igoti nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba, ũrĩa ũtũmire wokiri wake Danstan Omari kũmũrũgamĩrĩra cira-inĩ ũcio. Cira ũcio ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 27 mweri-inĩ ũtarĩ wa Januari. Mũcirithania Bahati Mwamuye akiuga Kanja angathia gũgekinyia mbere yake nĩ akamũtongia ihera iritũ rĩa kĩwatho. Tumũrĩke ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mũnini wa president Profesa Kithure Kindiki nĩ agathĩrĩirie makinya marĩa matacũkĩtio kũgacĩrithia mũbango mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ wa SHA. Akĩaria thutha wa gũcera thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta, oigĩte no marathiĩ na mbere kũrĩha mathirĩ marĩa mararandũrwo nĩ mathibitarĩ matiganĩte. Oho oigĩte namba ya Kenya arĩa mareyandĩkithia mũbango-inĩ ũcio wa SHA ĩthiĩte na mbere kuongerereka, agĩthingata arĩa mateyandĩkithĩtie gwĩka ũguo mĩtũkĩ. Moima hamwe na minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Deborah Barasa. I have been able to talk to patients. I've also been briefed by the leadership of the hospital and the health workers here. I've been able at least to go to the trauma center where we've patients who are on emergency care. I've also been to the maternity and also other critical care patients who have medical issues like heart issues, kidney issues, and so forth and so forth. Thirikari nĩ yũrĩtio kuongerera namba ya arutani na irathi nĩguo gũtangĩkĩra namba nene ya arutwo mathukuru-inĩ ma mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi, makiuga mũtaratara mwerũ wa CBC ũrĩ na mweke mũnene wa gũcenjia mũikarĩre wa maũndũ wa arutwo. Marĩtia rĩrĩ mathukuru marahingũrirwo kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya mwaka ũyũ. Toria mwandĩki witũ kũrĩa Gatũndũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Arutani mathukuru-inĩ ma mũingĩ rĩu nĩ maroria thirikari ĩthiĩ na mbere na kũmongerera arutani nĩguo makorwo na ũhũthũ wa gũkinyanĩria mũtaratara wa CBC na njĩra hũthũ. Wambui wa Maina ũrĩa nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Marũrũi nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria irathi cia grade 9. Cionaga irathi cia grade 9 iria twanjirie gwaka November twa commission 5 classes. Nĩ twakena tondũ the government nĩ iratũhete mbeca cia gwaka, twĩna mabuku na twĩna augĩte ũingĩ wa arutwo thukuru-inĩ ũcio nĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene na nĩ gũkoretwo na mũhatĩkano mũnene wa arutwo irathi-inĩ. Ũrĩa thukuru witũ ĩrakũra kũringana na ũrĩa ciana iroka, ta nĩ waigua twĩna 830 nĩ tũngĩũria thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtuongerera irathi ingĩ. PDF nao nĩ tũngĩũria nawe ĩthiĩ na mbere na gũtwakĩra irathi every financial year, magatwakĩra kĩrathi kĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmeet demand ya cukuru ĩno itũ. To thank the government because you have made it possible for us to be studying. As they say, education is an equalizer. Maya mokĩte rĩrĩ anyiti itemi mathiĩte na mbere na kuga atĩ mũtaratara wa CBC ũrĩ na mweke mũnene wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arutwo thengia ya moritũ kĩhĩri marĩa maũgũmĩire. CBC nĩ njega mũno tondũ nĩ ĩrahota ku identify talent ya mwana, kĩrĩa mwana angĩhota gwĩka wega. Mwana arakorwo nĩ aratwara mũbandani na maũndũ arĩa atarĩ interested namo. Challenges iria cikoretwo kuo nyingĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ mbeca. Aciari nĩ makoretwo na mahinda maritũ na CBC nĩ ĩrabatara aciari makorwo marĩ hamwe mũno na kumenya ũhoro ũcio wa ciana, maũndũ nginya ta ma homework, maũndũ maingĩ marekwo kuma internet. Margaret Wangari mũrũgamĩrĩri thukuru-inĩ wa Brilliant Diamond akĩũria thirikari ĩnyitĩrĩre ona mathukuru kĩũmbe nĩguo mahote gũkinyanĩrĩria mũtaratara ũcio wa CBC. Ingĩũria thirikari nĩ atĩ ĩtĩkĩre na kũheaga mĩeke andũ arĩa marambĩrĩria mathukuru kĩũmbe mahote ku-meet ũrĩa marenda, na ũhoro wa kũmahe materials, na ũhoro wa kũmateithia kũmenya atĩ mwana wothe nĩ mwana Mũkenya na nĩ mwana wa Kenya, nĩ wa thirikari onokorwo private kana public. Ngiribotra ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na kuo kũrĩa ũkabi-inĩ Kajiado, thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ yandĩkĩte arutani 100 ya natharĩ nĩguo kũhũrana na ũnyihu wa arutani ũrĩa ũkoretwo kuo.
Gavana Joseph Ole Lenku oigĩte muoroto wake nĩ kwandĩka arutani 1,000 ũhoro ũyũ makĩria. Thabarĩ ya gũthinga mwanya wa arutani 1,000 ya thukuru cia natharĩ kaunti-inĩ ya Kajiado no irathiĩ ĩtiratirũkĩte. Ũũ nĩ thutha wa arimũ 100 kwandĩkwo nĩ thirikari ya Kajiado. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa thabarĩ ĩrĩa mambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2017. We began in 2017 with about 450 teachers. We are now approaching 1,000 teachers. That is more than 100% increment. The exact figures of the shortage are not very clear, but it is true that the gap exists, and that is why we are saying the more resources we get as a county government, the more priority we will give to the Department of Education. Hamwe na mũbango ũrĩa warĩirwo wa kũhe ciana cia natharĩ ũcũrũ nĩguo kũmagucĩrĩria thukuru-inĩ, thirikari ya Kajiado ĩranĩire kũhũra njeki makĩria thukuru cia natharĩ na njĩra ya kũheana indo cia bata iria ibatarĩkaga thukuru-inĩ. Tunaendelea kuimarisha elimu katika sehemu ya chekechea kwa kuhakikisha kwamba learning materials ambazo wanafunzi wanahitaji wanapewa na county, na hata walimu wetu wanapata refreshment courses mara kwa mara, kwa sababu tunajua kugeuka kwa mpango ya elimu na kuja kwa laini ya CBC kumekuwa na mabadiliko makubwa ambayo hata walimu pia wanastahili kupigwa msasa mara kwa mara. Arimũ angĩ makĩria ya 80 nĩ mongereirwo nĩguo kũihũria ithenya rĩa arĩa meherete kũrũmĩrĩra itũmi itiganĩte. We are done the posting. At least we are trying to distribute everybody, every leading institution in this county. Go and give your best. Tusiende kuanza kufundisha watoto Kimasai peke yake. There is a need for you to teach in phonic language so that our children in town and our children in the bush equally learn the same thing, isn't it? Ukitaka kuajiri walimu wengine kwa sababu ninajua kuna shida kama vile waziri amesema, we are ready as an assembly to work with you. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiari. Tũthiĩ kana tũhũndũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa aciari arĩa mathomithagĩria ciana ciao mathukuru-inĩ ma sekondarĩ ma Ndĩ gĩcigo-inĩ kĩa Rari nĩ mahũthĩirio mũrigo wa marĩhi ma mbeca cia irio. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mbũrũ wa Kahangara oigĩte oro mũrutwo arĩrĩhaga bithi ya ciringi 2,000 oro tamu na kũheo irio cia oro mũthenya hatarĩ marĩhi, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkunga aratarĩria mũbango ũcio ũrũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Mogarũrũku marĩa mekĩtwo mũbango-inĩ wa mathomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari nĩ waũrĩte aciari mũrigo mũnene wa kũrĩha bithi, ũndũ ũmwe na kũhe arutwo irio cia mũthenya marĩ cukuru. Daniel Njũgũna Njoroge nĩ mahũthĩrwo nĩ mũrigo ũyũ ciringi 2,000, ona mũciari angĩona ciringi 500 wiki nĩ ekũhota gũkabangĩra icio 2 thĩinĩ wa tamu. Koguo nĩ tũgĩe na wendo nĩgetha ciana citũ igĩe gĩthomo nĩ tondũ nĩ makĩhingũra cukuru. Ũiguithanio gatagatĩ ka arutani anene na arũgamĩrĩri a cukuru cia sekondarĩ cia kũroka na kũinũka o mũthenya na mũmbunge wa Rari Mbũrũ Kahangara nĩ aciari kwaga kũihũria fomu cia basarĩ na warutani gwĩtĩkĩra kũgũithagũithia marĩhi ma mũbango wa kũhe arutwo irio cukuru nĩguo kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩhũthĩke kũrũgamĩrĩra marĩhi mau mothe. Kũgĩa na a proper system ya kũmenya andũ arĩa mena needs. Rĩu o mũrutwo arĩrĩhaga ciringi 2,000 o tamu kana ciringi 6,000 mwaka mũgima na kũheo ranji. Twanyihĩria mũciari mũrigo wa school fees tondũ rĩu marĩrĩhaga ciringi 2,000 o tamu. Koguo thĩinĩ wa mwaka mũciari arĩhaga ciringi 6,000 na tũkona mũrigo ũcio aciari nĩ mekũhotana naguo na nĩgetha ona ciana citũ itige gũikara ikĩingatagwo. Mũbango ũyũ kũringana na arutani anene nĩ ũteithĩrĩirie kũihũria ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo kuma na kwaga kũingĩrio kwa arutwo a form 1. Ũguo kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo arutwo nĩ thirikari cukuru-inĩ gĩkanyiha. Miss Gordon Kiarie, principal Fathi Secondary School. Nĩ kuga atĩ currently nĩ ũndũ wa food for education rĩu tũtigũtinda tũgĩscratch mĩtwe itũ tũgĩetha atĩ mbeca ingĩ ikuma nako tondũ nĩ twakavĩrwo area ĩmwe nene mũno ĩrĩa ĩrĩa very important ya kũhe mwana irio cukuru, ona tondũ tũu tũngĩ rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka rĩ tũkũhota gũconcentrate natuo. Makĩria ma maya mothe cukuru nacio cia mũthingi nĩ iteithĩrĩirio kũgacĩrithia kĩrathi kĩa grade ya 9 kũrĩa cukuru ciothe ciakĩirwo kĩrathi na ndethiki ikaheanwo kũrĩ arutwo othe arĩa mekũingĩra gĩkĩro gĩkĩ. Na ciana iria ingĩria grade 9 no matirakĩrĩ na locus. NGCDF Rari
nä gå rire ciana ciothe cia grade 9 locus na itä cia gå ikarä ra koguo no tå hotete kå nyitä rä ra mwena å cio na ona programu ä no ya irio onayo no tå gå coka tå mä tware thä inä wa primary schools tå kä ingä ra tamu ya kerä kũringana na Mbũrũ wa Kahangara kĩgĩna gĩkĩ ona gũtuĩka nĩ kĩracerithĩrio kũheanwo nĩ thirikari kĩngĩbangwo wega no gĩteithie kwaũra aciari aingĩ mũrigo na oho kĩrute menyamarĩko ya mũingĩ matũũra-inĩ tabarĩra-inĩ iria wendekithĩtie cirĩkĩrĩre ta kũgacĩrithio kwa ũgitĩri na mangĩ handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kĩng'ũki kĩa homa ya HMPV gĩthiĩte na mbere gũtamba bũrũri-inĩ wa China. Riboti makĩria ikiuga ona kũmwe mathibitarĩ nĩ marĩkĩtie kũihũra na gũkũ bũrũri-inĩ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yehereirie Kenya wagagu ĩkiuga kĩng'ũki kĩu gĩtirĩ kĩrakinya gũkũ bũrũri-inĩ no Akenya matũũra-inĩ nĩ morĩtie thirikari kwĩharĩrĩria nĩguo gwĩthemana na ũgwati ta ũrĩa wonekire hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa corona. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joseph Wachira akĩaranĩria na mũingĩ kũrĩa mwena wa Keno Mũrang'a. Tũthikĩrĩrie mawoni ma Wachira. Ngatho muno makiria ukinyamukire mwe kwa mwe kuma tauni-inĩ ya Keno na muthenya wa ira thirikari kugerera ministry ya ugima wa mwiri nĩ irakorirwo ikirekereria ndumiriri na kuga homa ya HPV kana ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta human metapneumovirus ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ wa China na ĩgatũma ona mathibitarĩ ma kũu makorwo magĩkirwo nĩ mũrimũ ũyũ magakorwo makĩihũra. Irauga gũkũ bũrũri-inĩ mũrimũ ũyũ ndũkinyĩte na ona korwo no ũkinye nĩ ĩharĩirie kũigana. We kũringana nawe ũkĩrora nĩ ũrona hihi thirikari ya Kenya na makĩria rũhonge rwa ũrigitani ta rũngĩkorwo rwĩharĩirie kũigana? Njĩtagwo Mwaũra mũikari wa Keno na niĩ thirikari ya Kenya ndingĩona ta ĩngĩkorwo ĩharĩirie wega ũhoro wĩgiĩ kũng'ethanĩra na kĩng'ũki ta kĩu gĩ China kĩngĩkinya gũkũ. Rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga na hoe wenzangu wa Kenya nĩ tũhoe Ngai kĩng'ũki kĩu gĩtikae gũkinya gũkũ tondũ thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ tũrona ithako rĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoya maũndũ na itherũ. Tarĩu kwa mũhiano nĩ kwarĩ na nyamũ twetaga NHIF no rĩu nĩ yathirire tũkĩreherwo nyamũ ĩngĩ ĩretwo Agashif na icio ciothe niĩ njugaga nĩ scam, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu na koguo rĩu no tũhoire Ngai atũteithie kĩng'ũki kĩu gĩtikae gũkinya gũkũ nĩgetha tũkorwo tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ. We ũkĩrora nĩ ũrona thirikari ya Kenya na makĩria rũhonge rwa ũrigitani rũngĩkorwo rwĩharĩirie kũng'ethanĩra na kĩng'ũki ta kĩu kĩngiumĩra. Hakwa njĩtagwo Boniface Kimani mũikari wa Gũkeno. Niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona thirikari twĩ no thaa ici ndĩrona ta ĩna wĩigĩrĩrĩki kana ĩngĩhota kũhũrana na mũrimũ ũcio ũngĩũka gũkũ. Gĩtũmi gĩkĩ tondũ kĩmwe angĩkorwo matũrutire thĩinĩ wa NHIF magĩtũigithia thĩinĩ wa SHA ũrathiĩ ũgakora mũndũ ena gathĩna kanini no ĩkaga kũmũrũgamĩrĩra koguo andũ acio ndikuona magĩkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa kwamĩrĩra mũkenya koguo no tũhoire Ngai mũrimũ ũcio ũratũkora gũkũ gwitũ. Nĩ ngatho na no mamwe ma mawoni kuma kũrĩ aikari mwena ũyũ wa Keno ngĩgũcokeria mwaro. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho cia mwanya Wachira ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe wa Njeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra. Muthia makĩria ma bamĩrĩ 30 itigĩtwo itarĩ na wĩikaro thutha wa mũtuthũko mbere ya mwaki ũcio ũtheremete na gũcũngĩrĩria hathara nene mĩaraho ya ũmũthĩ. Mongereire kuga hatirĩ kũndũ kana kĩndũ mahotire gũthara hĩndĩ ya mũtino ũcio ũrĩa ũtarĩ ũramenyekana kĩhumo kĩaguo. Oho nĩ morotete thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ kwaga ngari ya thima mwaki. Na ninaishi kwa hii boma yenye imeungua. Na niliposikia habari ya kwamba boma inaungua nilikuwa mbali, lakini nilijua pikipiki nikakuja mbio. Nilipofika nilijaribu kuitana watu ya msima moto, nikajaribu kuitana polisi. Nikajaribu kuitana polisi lakini hakuna msaada yote tumepata. Kupata msaada tumepata raia wa Langas ndio wameamua kujitetea. Na vile moto ilianza tunashangaa sana wakaaji wa Langas kweli. Moto ilianza mpaka ifika mahali penye imefika saa hii.
yenye zimamoto tunawapigia simu wafiki. Yani imekuwa tu moto na inaitwa City jamani. Ifike mahali mpaka moto izimwe. Riboti ya mwandiki witũ Salome Mũrugi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ĩthiranĩte. Matemo rĩu nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis wa Ng'ang'a gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na ndani Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki none kihanda mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na gigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru Zenka ni magwiciragia na magakwendera mawega uthereme muturire-ini waku. Riu ndugetikire kurugamia maundu maku ma bata ni undu wa kwaga mbeca amu makiria ma andu milioni 8 ni magunikite na Zenka. Guthuka kwa Google Play Store, download app, wiyandikithie, umenye muigana wa mbeca iria ungiheo na wanjiririe kuguneka. Uri urakomba ukirihaga, noguo meke yaku ya kuheo ngombo nyingi rongerereka. No undu mwega ni ati ni uraheo nginyagia kimanjika gia ciringi 200,000. Ningi no wamukire mbeca kugerera arata aku meyandikithia na Zenka. Wa download app ya Zenka ni ukwirwo wikire promo code ukiyandikithia, wikire KE254 uheo kodi yaku iria ugutumira arata aku. Gwa Zenka mbeca ciumaga na ihenya, mbeca iria wetio neago hatari gutinio, no ngiremererwo ni kuriha ni tukuongagirira ihinda. Ningi ni turakuhe top ups na ni tuigaga thiri yaku na gutire gutinda ukihurirwo thimu mahinda kwa mahinda. Zenka ni nyandikithie nega telefoni Central Bank of Kenya. Zenka, smart loans for smart people. Rembesha maisha, wehatani rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wigurire vocha, na shiringi kana rimwe tu. Hotera paybill number 525241. Account name Kiugo Inooro. Wihotanire mbeca 300,000 500,000 milioni 1 milioni 2 milioni 3. Rembesha maisha, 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 rembesha maisha. Tigaza poni mudu takinyetia miaka 18 nihitukie ne BCLD license number 002986. Ni umeli ya mitabiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihuka nicioka itinjoinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
Etagwo Boni wa Lucy brother kama makirira atukinyiria wega thaa 10:26 huko ni Koinora na mushie watu ginotana. Good evening. Yeah. Niki. Dulikie intro wega. Okay. Hau tunanegereria wega. Maya matire party ya wera. Ni maho kuma tobie guthie live. Okay. Nobyo hithe maitho kidogo. Ekirete maitho tinted. Waga kana govio ukahitha maitho. Akiri niguo. Shida lazima kukue kuna shida hapo. Lazima ufiche kitu moja. Yes. Karibu sana. Asante wega. How are you doing? Adunarikio likagia atiriri. Okay. Tafadhali asho washo Okay. Etagwo Boni wa Lucy Robotagwo research yawe ndora tukinyirwega thaa 10 andeka 27 guku ni kwa Inora ni mushi watu ginotana tariki ni 8 mweri wa Januari mwaka wa 2025. Good evening Etagwo Joy wa Masharia. Kama kawaida kama dawa jaberi aditudi tu mwanya vile. How are you doing? Doing better than yesterday. Me too. I thank God. Unere daigwa toigira na wega. Kujero. Connection ni ajero. Fiti sana. How are you doing though? Good. Nimekumisi ni aje. Fiti sana by the way. Wewe umisaga na madha. No ginya. Okay. Kuma riri gana ri. Kuma uguthie na gucoka ri. Ni mahinda maingi muno. Na umanye tutiaragie muno mundu twatigana nawe. Waroka ha mundu athia gwake. One hu. Ningi tondu ko titikanetie maundu maingi. No nginya thiurure gwaku gwagitinda atia. Athe cinye ndire na thina. Ona ni ndiuri. Gwakwa ni kwega pio. Yes. Matiru kunjuria gwakwa ku. Mwena uriku turatiganire urathie ku iratigana ku ni kwega kuri dauma. Okay. Maundu ni mega. Thank you. Ciana ni icokete thukuru na I thank God ewe. Wow, nina ni de fiti wakwa nakuo kwina thayo mwingi muno makiria na twatinda Kimandi. Kimandi kuma na ki? Kimandi. Kwa in-laws. Na bana. Kimandi ni riri ni kindu murarianira muri aingi. I didn't know. Twina kuma na Kimandi kia Mbuku. Muthe ja Mbuku. Tuthe jaga Mbuku hau. Yani ndigukorwo na iruga ria andu aingi taruracio gathenjwo Mbuku. Ni igwa kiri Kimandi. Muthe ja Mbuku tacigana cingikaigana andu. Gukurikana na andu aria makirikuo na mokite ni undu waki. Mbuku imwe ngirio ni andu igana. Ni gukuria no uri wi wika. Kuigana na appetite yaku. Wa macaria. No tana wa mundu ri. Muriaga uria igana. Amuma mbura ni njuno. Thank you. Na nikiro ali na thimo guo muthi. Ndira ugikora muingi. Kimandi. Yes. Mabura ni njuno. Mabura ni njuno ni kuga atiriri. Mungithinjanira handu ri kana kuga kira murugite ri. Ona ucu netu ni urite. Igiria. Ndigigodete. Ona kuhutia ni urite. Ni ona gutire kindu thirita kuthigwa itonga. Ino itonga matiriraga. Kuria. Ati ni dina. Uraikara handu guokona first born. Ekira kathagu kamwe ka nguku. Kamucere gaciko kara kanini. Na tumatunda. Ni kundu kotagu ndiceraga. Alafu na mama ko mugite atia. Aikondo kugite ni uroka ndutaritwo kundu kuu. Ni uthungu. Tarekate gwire kaundu kamwe. Ndathire gucera hindi imwe na Harundai. Wacambiki yakwa. Marugaga. Of course ona taritwo ri. Uria mekira no nginya wikire. Ni ndiakomire ni ngaragu. Niguo gandora matako mane ngaragu hano wa macaria wa mbere. Nditwahana na. Niĩ ndĩna ngaragu ndingĩkobora nĩ ngũthiĩ nginya riko. No niĩ kokwe kĩndũ kĩa boire. Please nĩ gwitonga. Please mwatu tikiri tuke gucera kwanyu. Mugetikiri turi ora turi yagu. Tuke na ugicagi witu. Ona tiga ugicagi ugwitu ra tukurite nago. Ugwitu ore turiaga. Akoro ngima turengaga nuthu. Reke turenge nuthu. Gwitu thio tuwe ngima wona yahĩa nĩ igĩrĩrwo hau metha igũrũ. Andũ matharane. Ora gaciraisi. Mwambie thabarĩ mũndũ mwena wake. Mucemanie gatagati. Okorwo nĩ nyeni wĩihũrĩre na cikorwo ciĩna thubu. No okorwo nĩ ngũkũrũ nĩ gwa baba. One. Na ithagu na kaũndũ kangĩ. Ngingo rĩ. Ati mũthuri waku wekĩrire ngingo. Niko sawa. Hakuna. Na akoma na kang'orotha mandi ndigĩkoma ngai. Ndigĩkoma niĩ. Mũrũthiri mũrata wakwa nĩ erĩga kũrehe rĩrĩ nĩ mena rĩu nĩ twĩtĩkĩrĩtio ithuĩ Agĩkũyũ intermarriages. Rĩu mũirĩtu rĩ mũirĩtu akĩhika kwao kwa Njenga wa haha Ndumberi. Ahika rĩ aumĩte na haha kwa kina Wafula. Kwa kina Wafula rĩu ugali na kuku nĩre rĩu nĩ ekũruga ngima akora ngima irugĩtwo na matigũtigĩria arĩa angĩ. Mama Wafula kwani ambakisi mzee ni nani? Ati we kwani mulipika tu yangu
Nimepika ugali Rembesha maisha, wehotani rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wigurire vocha, na shilingi kana rimwe tu. Hotera paybill number 525241. Account name Kiugo Inoro. Wihotani rembesha. Kiri magana matatu. Kiri magana matano. Milioni imwe. Milioni igere. Milioni itatu. Rembesha maisha. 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 Tegaza koni mudo takinyetia miaka 18. Lehitokie ne BCLD license number 02986. Riu nakamwira tukiaritie horo wa mbeca tondu turakwirire ni wega ndugwitikia ri no wega tuombe tuone kana tukuona muhotani uria witu wa ira etagwo Beatrice etagwo aya kora muririkana atia nakumbuka vilivyo anari muteja tukirikiriria thimu yake ndiraingiraga ni sababu tugwethane nake ndagika ino atwire kana mbeca ni irakikinyire mwena wake cia kuma kwa rembesha yes shilingi 10,000 si ndio hiyo nigetha riu twambiririe draw ya rembesha wega na tukunengereria 10,000 cia kindu gigwitwo school fees oguo wa maitu ni tondu ri ingira already ni ta ya mure nyingi riu nyama kana make ai basi Hello we mwega ni kwega Beatrice yes yitagwo Joy wa Macere kuma mutambo-ini wa Inoro FM twina Jomo wa Nyathira Beatrice we mwega ni kwega yitagwo Jomo wa Nyathira kuma kwa Inoro ira ithuĩ twethana nawe thimu yaku ndĩraingĩraga no rĩu mũthĩ nĩtwake na tondũ nĩyaingĩra rĩu mũndũ gwĩtwo Beatrice rĩ we mwena ũrĩkũ maitũ witũ ndĩ mwena wa Nyandarua Nyandarua kũ kwa Ng'othi ndĩrenda gũkũria atĩrĩ Beatrice thimũ yaku he kaũndũ wonete raici ona kuma ira ira nĩndĩronete ũronire atĩa ndironete 10,000 uraigua atia waciona nindirakenire muno tondu ndirakoretwo ngietha mbeca cia gwikira mwana shopping ya gucoka cukuru my turagwethire tukumenyithie ni wahotana tondu cina kunyita turuga nitugugwetha tuona twacokereria umuthi tugikwira thiini wa muthenya wa ira thiini wa tabarira acua ciragiukire mwena ucio waku kuria kwa Ng'othi magwitaga atia majitaga Teacher Mso we mwarimu ni mwarimu wa daycare ano wakiona ciragucukumirio wega ni ciragucukumirio wega na ndirahoya riu ndĩ milioni icio ni ukuria nigugutindika riu ri hau daycare yanyu muthomithagia na utamageithie raici ndĩ rumu ngĩkĩrĩra ciana maĩ ciethambe cia ndomu cia iria ikomaga rĩu ndomu rĩu tũtirĩ na mũndũ haha no irangĩrĩa nĩ tũrarĩ na matoroni terĩ ũguo mageithie na ndĩramera mageithie metagwo atĩa na ũ matoroni Lucy na Mercy nĩ sawa twakena mũno ũmũthĩ nĩ ũgũthaka nĩ ngũthaka ndĩrahoya ndĩ milioni kana 100,000 no nginya ũngĩmĩrĩa tondũ wĩna wendi ũcio reke twambanĩrie nawe draw nĩgetha ũmũthĩ ũingĩranie hamwe na ithuĩ githĩ tiguo sawa mũndũ gwĩtwo Beatrice thank you so much haya thank you all right good one na imo tũre tondũ nĩ rĩragĩtũmire mwana wakwa acoke na ga shopping kega cukuru amen thank you bas tuanze sasa maneno no ni turaiguite guoya muno ira tukarigwa atiri tukarigwa riu tuguka kwira andu atiri turamerete Inoro shesheni hakuhĩ nao tuanze ndake Beatrice karonire thimu arahoria aramakaramba wache tuanze draw upya mara hiyo thĩinĩ wa paybill number ya 5241 wana wetu account name wikire kigo gura voucher yaku good ithio tuna shilingi 10,000 ira cigugutindika thiini wa mweri uyu wa January mwaka wa 2025 na twago gutindika wa maito ni turenda ukorwo wina kindu gigwitwo school fees mwana nituramenya ni mwalimu ni muhenetie vio angikorwo wina maundu marakugia twina rembesha maisha ya shilingi 10,000 tuguturitu wega nigetha uiguo kenete kana atia I tell you no wega gucokera te paybill number ni 52
41 account name ne kiugo Inoro besha wona wetia wikire ciringi 100 ucoke wikire pin yaku good na ndukere mundu kule mwena wa kidoge gwitwo Facebook twi live page ni ya Inoro FM odo mwena wa YouTube no Inoro FM kuguo ni tuko tukingetia andu aria makire kundu ku amumwe images tu na tunapenda tena sana good oh yeah so we wish you all the best and karibu sana songe hadi tamati swakana kandera madingo muthenya muthe turariria maundu maingi muno makiria leo tuko na wena turathie ginya ngora ko wega biu tukurora mithemba tofauti uguo ya characters uria tukota umuthe kuanalyze mithemba ya andu umuthe ithaa riri kabisa ithaa riri no ria kumakaribisha tukimeraga twi live kuri mwena wa Facebook tukimera ni ithaa ria nditiria na turenda kumera atiriri twike taira tutirenda umuthe mundu atumerita rimwe ona tutirenda maita meri turenda umaita maya mathiri matatu 3 imagine uthite magana matatu twako ya 10,000 na ni January
na ciana nĩ gũcoka iracoka thukuru na riũa rĩ igũrũ na bado nakoretwo warĩ hatu maũndũ twa kũthigwo kuna nakorirwo wake na mbeca iragĩthira atũrenda ũguo itũrenda gũcanjamũra good gũgũkenia gũtũgũcokerie guoko na ciringi ngiri 10 tu cia kuma kwa Rembesha Maisha, and we wish you the best. Of the pay bill number ni 525241 account nĩ mwana wetu wekire kiugo inoro muigana wa mbeca ni ciringi 100 o rimwe tu na tũrenda tũme maita maya mathiri acio mangĩ tũtigĩre karĩ gani aigua Beatrice nĩ ahotanĩra mbeca ciake Beatrice irakwanja na ndũkahorie thimũ bende tũmaheru mikana mũndũ ahorie thimũ nĩ tũgũcirivasi tũrethaga mũndũ ũngĩ tutatafuta mtu mwingine Beatrice no nginya tũngia kwetha kwaria wĩira wa ma twĩkĩrenda tũyo wĩira twakwaga Beatrice kana twaga mũndũ ta Beatrice tũkaigua ũru ngoro sisi we will get lost twĩtagwo nĩ kĩgidi tũkarigagwo rĩu mũndũ ũcio rĩ rĩu na tũkwĩra andũ atĩa man atĩrĩ nĩguo atĩ nĩ ahotana man tũtigina mũnyita man Abraham hena andũ makorwo maikarĩte handũ makawa no ndakwĩrĩte no nĩ wega nĩ tondũ twagĩcinengera na kwĩ Beatrice na andũ akũrĩa Nyandarua makĩgeithĩka mũno makĩria na maikare makĩria mĩtambo-inĩ kwa Ng'othi kwa Ng'othi magwa ni kwa Ng'othi yes magĩthĩke tena sana Nyandarua yothe handũ ya rũma na mũno mũno jeshi ya nduthi jeshi ya nduthi yothe ikare ikeneire yes na jeshi ya nduthi rĩ makorwo nĩyo CCTV ya itũra yes jeshi ya nduthi itũra nyũmba yaku ĩgĩkĩrwo kamera cia CCTV ya itũra kũrekĩrwo nduthi agĩkorwo rĩu no wende kũmenya mũhiki mĩtugo yake yothe ũthiĩ harĩa kĩbanda-inĩ kĩa andũ a nduthi ona ndũganatinde ũkĩũria ikaraigua ya jeshi ĩyo ya nduthi mwambie kũrĩa mastori kamũria nĩ mũĩ ngĩna ngĩna ũrĩkũ no ta mũĩ mbĩtwo nĩ njenga nĩ mũĩ wa Macharia tige ainuka kakenda jeshi ya nduthi nĩyo CCTV ya itũra ũngĩenda kũmenya nũ wĩ mĩtugo mĩega kana mĩũru ũria jeshi ĩyo ya nduthi ũria jeshi ona mũthuri waku ũngĩenda kũmũmenya wega thiĩ hau ikare na jeshi ya nduthi ona ũngĩenda kũrĩa kũmenya kũrĩa imanda ciendagio jeshi ya nduthi hebu nitafutie mahali naweza toroko kalia hapa kalia hapa ya moja tu gũtwara no rĩu rĩ angĩ nao ũtukũ nĩ matĩkaga advantage nĩ ũrĩ wekora rĩu itũra nĩ ũthire kũndũ watukĩrĩrwo na nĩ ũkwenda handũ ũngĩkĩigĩrĩra nyũmba cia gendi ũragia njega ndũtware mũndũ handũ angĩkoma akĩrĩ wothiaga kũmakora rĩu matiakĩirana wathiĩ kũria ũmwe nĩ ahanjĩ njĩtagwo Njomoĩ ndenda handũ ingĩigĩrĩra nĩ gũtukire nyumĩte ĩyo Kĩambu njega ndũtware ĩyo kwa Mine na kũu no ngiri na merĩ rĩu kwa Mine rĩ nduthi ĩyo nĩ ũkũrĩha 300 no gũthiũrũrũkia kũrĩa gũthiũrũrũkia coke ũrehwo hau ndũkũmenya thaa icio ũkamenya rũcinĩ wauma no mararũgamĩte haha noho tũrarĩ tũrathiũrũrũka bara ĩno tũraigua ha na nĩ magana mathiri na gũtirĩ ũndũ ũngĩka hakuna yenyewe wanafanya kazi mzuri sana na tunawapenda sana CCTV cia matũra na nĩ tũmwendete mũno makĩria tena sana jeshi yothe ya nduthi na Ngai atũrĩa mũigĩte mĩtuko maingĩ ona nĩ ũĩte rĩu reke ngwĩre maita maingĩ ona itũra-inĩ bado o andũ acio nduthi nĩo matũmaga maũndũ mamenyeke tiga rĩu ũkorwo wĩgiĩ CCTV na kĩ mũngĩenda nginya fine no CCTV no CCTV nĩ ngũriganĩirwo CCTV nĩ ndũ nĩ akũmũrĩka reke mũrĩki itathiĩte thukuru nyamba jina makara nĩtũroka kwarĩrĩria tũrũgĩte tũkwarĩrĩria ũmũthĩ ũyũ tuko hapa sasa tusonge nayo chonjo sana Shamba ni kuvutia wale enda kinyamba inangoweza na kinyamba inangoweza producer Barakis ingoweza brother
ciongorere umba ndingatekera ndia ciakore habibi ngone okagore wigi my habibi maitomo dialinde kwaga cia sukari atene guone cia saluni ona jadi vito ndekwaga kweumba thuti negwo ngotwarende tima bebibu rekenyambe jinange makara ndakinya ndaine ngogwetha rekenyambe jinange makara wachani choma chome chako ikitosha mboga nikuvutie waya ikitosha mboga nikuvutie waya ndakinya ndaine ngogwetha ndakinya ndaine ngogwetha chome chako nikitosha mboga nikuvutia waya nikitosha mboga nikuvutia waya ndakinya mbeine ngogwetha ndakinya mbeine ngogwetha Kenyambe jinange makara Kenyambe jina makara no ndakinyambe ine ngogwetha ugu ni kuga tena njira nguhi Ere Kenyambe ni haso tiga gutinda ukindengeria gwito mucie tukomagira ikonia we ora ngugurire double. Who are you? Atiriri sina kupenda ulivyo kwaja kugagira na wega ugugigatia ruga umenye riu hau tungira ni kwira na tungirena nanga kwira atiriri ati nie ndwaraga kina we ora ndakira Kenyambe jina mage makara we nayo kanjira kangi uguo tugaikaniria tutiikanirie haya kuja nayo kwa nafikiri naogopa doke wegera haya kuja anza nianze anza nayo wewe hapa wewe anza wewe ndio unaanza haya kwende haya leo mami tuna biotige niye thia maguru no ugate tugure ngari Kenyambe jinange makara atiriri ndi tukona kioro kia imana Kianyine kia bobo Kenyambe jina makara mundu atire nine kuigwo njigito no renda nguigera Kenyambe jina makara na Kenyambe ine ngugwetha atirire mundu injagwo na 50 ukindagwo na ngiri Kenyambe jina makara mundu Digora no ahota tuthi na mbere kuja nayo atenie njigito wega maisha megora njira ati njuke ambe cina cinange makara wakinya mbe yu njethe oni kubati gukwira wambe cina makara oria turithie ni guthie aya ni jina cina sawa nie njigito maisha mega kiki ura njira ati njuke tuthie na nduthi ambe cina makara nie ngoragwo ndi short sighted no na njira nyambe ngugurire ngari na ndionaga haraihu ngukuage na ki kambe jina makara mundu kaude kao ni urarumana ni wanuma tegoje saka tubidre kabisa aya nona le amara coordinate yenya yega tego godo no digital Kenyambe jina makara na kaire tukega akiviviri ekaya ndo ukaria Nyandarua aige ando kaiboga cia Nyandarua
Tikite atia. Sikona talent. Why? Sikora talent mthini wa mundu. Gutokura uko andu igikire Nyandarua muno. Una. Nganga wa Njoroge ni wa Nyandarua. Ni Nyandarua. Andu cio ni marie pio boga icio. Ona uria ni wa Nyandarua. Mugikunjo. Kwa kirega haria kabutini. No ngirora wega ona kihumo gitu mathe umite turasha. Wa Nyandarua. Ni. Ona ninde wa Nyandarua. Timete maera. Na maera iko. Twatigaria ndagika kenda na tukwirire utume maita matatu rugatindi okigia. Yes. Ucokere wona watu mamuri othe maita matatu ri. Awe thaithanirire kiviako. Ni nani ndi thaithanirire kivia. Njira mwe ya gũithaithanirira ni kuongerera kamwire tutaranirira. Yes. Maita macio tukira-kirite. Yo gaikia rita rimwe kana maita meri. Na no tukona mundu ukiguaga. School fees. Tumuthondekere ciringi 10,000. Komika. Chonga nayo. Pay bill number ni 5241. Account ni kiugo ni inoro. Wana wetio besha. Wekere ciringi 100. Na please tugira wekere maita matatu macio mangi withaithanirire. Amu draw tugwika iri mwe tu. Tukifanya moja ni hivyo tu. Wewe ni wetu roka gwethana nawe. Maneno iko imeshika vizuri sana. Na si ndio? Tako wa masharia nie. Kama kawaida kama dawa jabadi tulitujo mwanya dhira. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Umeli mitambiro igagitamba gutamba umuti ugagikinyira gwikinyira uwate ona ihukani icioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Right. Thaa iko minadeka 54 jitagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida Jomo wanya thina jabadi to ndio mimi huyo. Ndirenda gukuria horo wigi Citizen Duka atiriri. We ukwenda kuingira kure wa Citizen Duka kure wa Quickmart na thimu yaku iha kana guthie magoro. Niĩ ngwenda kuingira na thimu yakwa ni undu wa mahinda na mathaa. To ni wanyihirio mahinda. I tell you. Ithe tiguo. Yes. Haya kaundu kau kangi. Ukwenda kugura indo kuria Quickmart na bei iria ikiritwo kuuwe kana goko wa Citizen Duka ugure duka oyo ya Quickmart na bei ya raithi. We ni gwenda hu hena ka discount. Bas. Mahinda ni maritu muno. Hinya star 487 star 5 hash. Star 487 star 5 hash. Yes. Wale kiugo sagure Quickmart. Ucoke uri wigire kundu kuu. Yeah. Ukwina packages back to school 1, back to school 2. When wagusagura rera kathia. Ukwenda. Uri ukwenda nigetha muturire waku ukoro gikathia kihutha. Good. Thank you. Nondu wa mbere ni urasevirwo mathaa. Undu wa keri ni urasevirwo mbeca ntondu tugaga kure gwa Citizen Duka ni the home of discount. Thank you so much. You're welcome. Oh. Kabisa. Anytime. Uga anytime babe. Ni. Jera tu. Ni. Anytime. Ni. Jera tu. Anytime. Yeah. Anytime. Anytime baby. No worosi wa baby re. Yeah. Ni ukwenda utigane naguo. Ndiratigania naguo niki ndirakwĩringĩrĩria rĩngĩ. Mwaka uyu? Yes, sikutaki. Turangaika. Sasa nini? Ende ngolako. Twende. Songe nayo. Songa nayo baba. Niende lakwela ma. Ndilakwela nima. Ndathie njela ni undu wa lokeo. Lokeo. Adas basire. Adas basire kuoho. Lege. Aya kigolide hado ha scrap metal. Nienda ingola ha scrap metal. Ndela uganduteke wira wake. Wa scrap metal. Ha scrap. Kumene ikondo ala thina ine. Akia Mungu nitaenda yela.
inafungwa. Leule. Alio haule. Kingati Stefano na mwana wa Orthodox. Aya. Ya mara kogwagera Merry Christmas ira. Ndi mathi ni ira. Itu athi gwetha rogio turuge tabaci ri. Mutiraruana. Twaruaga. Bas. Uthie kurora ri. Kubere na dogo muthieno. Ararukora ruthimitwo ni kimwana giake. Athibwo haria hau. Kones. Na aramuthitanga. Riu ndigina makiheranira. Ni ndwa rugio. Sasa hakuna haya. Niende yela. Juu ya rugio. Si afadhali nipewe community job. Riu mathie kwa ciburi. Ahirwo wira wa gutuguta na ti gutuguta tu. Njelirwo ndugute. Ndugutite kwa Kingati. Okore kwa Kingati uyu. Kingati ne thimbo. Alanjela nginyangame. Ucio no wila wa community. Community kune kwa community kane kwa individual. Kinya wa. No kabangame. Kokila ko thie kamete. Aiwa gari yako higa wira ucio. Lukia no lutwale mundu yela. Na ndiko lutalenge. Sitaki. Hautaki tena. Abandu kute. Abagotokuta. Andu angowo. Lukio. Etagwo the late Kunje na natukinyirwega thaa 11 tigaritie sekondi cigana na uguo na no rumono makiria tutakwirite twina mundu ugwitwo Jomo wongerere orito rimwe tu withaithanira kuria kwa arembesha maisha na niturenda kumenya ati kana gukwira maundu maingi ati riu turi Facebook live turi YouTube live kuria kwa Inoro FM kugu no uri ona tukihurira mundu na tondu turenda kurugia ithare ke turugie nawe withaithanire na one time kabisa one time tuke tukuhete thendi thini wa paybill number ya 5241 wana wetio account name wekire kiugo ni Inoro besha wona wetio wekire ciringi 100 bado beto thie metha-ine ya mohoro na Anti-Fidelis tondu thaa ici ni thaa 11 na mathaa uramenyithio ni muikari wa Ngegu uri muno gwitaga Anti-Fidelis ati Anti-Fidelis wanganga Fidelis no Anti-Fidelis Fidelis no alikaya Inoro mogene mutare Amukira ngeithi ciakwa mathaa-ini maya mega ma hwaini ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 11
Makiria ma family 30 itigitwo itari na uikaro thutha wa mwaki munene kuhofaniria micii yao itura-ini ria Langas icigirira-ini cia mucii wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu. Aikari maugite maiguire mututhuko munene mbere ya mwaki ucio theremete na gucungirira hathara nene miarahuko ya umuthi. Mongereire kuga hatire kindu mahotire guthara hindi ya mutino ucio uria utari uramenyekana kihumo kiaguo. Oho ni morotete thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ni kwaga ngari ya thima mwaki iria ingi matangikire. Na ninaishi kwa hii boma yenye imeungua. Na niliposikia habari ya kwamba boma inaungua nilikuwa mbali, lakini nilijua pikipiki nikakuja mbio. Nilipofika nilijaribu kuitana watu ya msima moto, nikajaribu kuitana polisi. Nikajaribu kuitana polisi lakini hakuna msaada yote tumepata. Kupata msaada tumepata raia wa Langas ndio wameamua kujitetea kusima. Na vile moto ilianza tunashangaa sana wakaaji wa Langas kweli. Moto ianza mpaka ifika mahali penye imefika saa hii yenye zimamoto tunawapigia simu wafiki. Yani imekuwa tu moto na inaitwa City jamani. Ifike mahali mpaka moto izimwe. Family imwe mwena wa Molo na Ikuru ni igemetie igongona ria mathiko ma mwendwa wao uria urakuire kiumia kimwe tu mbere ya kinyete miaka 107. Ni igongona riu ria mathiko rigaruritwo na gutuika ria gikeno na njira gukungwira muthenya wake wa guciarwo. Family no yugite muthuri ti Matindi Marandi arari na ciana 12 na tucucu na tuguka makiria ma 200 na areririirie gukorwo na igongona riu ria ukungwiri. Joel Kimani wa Njuguna ni aranirie na andu a family no. Igongona ria mathiko ria Matindi Marandi uria urakuire kiumia kimwe tu mbere ya muthenya wake wa guciarwo ari na ukuru wa miaka 106 litafanirio muthenya wake wa guciarwo itura-ini ria Ndenderu Tulimoro kaunti-ini ya Naikuru. Arata ake hamwe na andu a family makirenga keki ya gukungwira uturo wake hamwe na muthenya wake wa guciarwo. Ona ndirwo na undu gitoyu handu hangi hothe ngwiciria ni ta ithu tungiambiriria undu uyu wa kuga ati no tureke keki muthenya wa mathiko tondu inde muthia yakinyirie miaka 101 ni augire ni akwenda gu celebrate miaka yake hindi no arakinyagia miaka 107 ni araugite ni akwenda gucokera igongona ta riu ria birthday na riu gukorwo ati ndanakinyiriria kiria miaka ya 107 turona ni wega tondu urari wendi wake wa mwisho na guka ni aroi ni egukua tondu we mwene ni araugite horo na akauga ni egukua gukari arari andu aria wari wa mau tondu ngitara miaka yake na wone ihinda riku ari mau niguo ari kuo koguo ithuĩ tutire na kieha ni gu celebrate life yake. Fatiri uria ugutongoragia igongona riri akiuga ni ria mwanya makiria na utungata-ini wake wothe ndari atabania igongona ta riri. Na mwe tutakona mitha ya mwanya muno tondu ukite mathiko ma muthuri urari na miaka 106 na muthenya wa muthuri agukinyagia miaka 107. Koguo twatukania guciarwo gwake na gikuo giake giatuika muthenya umwe na niko turuga mitha yo ni ya mwanya muno na ni mitha ya turehe hamwe tandu a gicagi giki na andu aria othe mamwendete. Ciana ciake hamwe na aria maramwetaga guka matigitwo makiraha wirutiri wake bururi-ini kuma kuruwirira wiyathi wa bururi nginyagia gwaka kiharo kia ndege kia JKIA. Muthee indo ithatu athwire na ngoro yake yothe na ni areraga ciana ciake ciana ciake up to the 5th generation iria riu akoretwo nayo na kindu kia mbere muthee atarendete ni njohi. Unyui wa njohi ni akumithitie na njira nene na ndarawendete ona hanini na nginya aria manyuaga njohi ni ageretie kwariria o mundu na aragia na mundu individually. Igongona-ini riri ritana rigikio kuri andu othe uikarania na thayu na andu aria angi ta uria urari wendi wa muthe Matindi Marandi handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura ria Ndenderu Tulimoro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na aciari aria mathomithagiria arutwo ao thukuru-ini cia ndege gicigo-ini kia umbunge kia Rari ni mahuthiirio murigo wa marĩhi ma mbeca cia irio
kuria riu murutwo aririhaga ciringi 2,000 o tamu na kuheo irio cia muthenya hatari marihi. Charles Gikunga wa Kariuki atotirihire na icio. Mogaruruku maria mekitwo mubango-ini wa mathomo gicigo-ini kia ubunge kia Rari ni waurite aciari murigo munene wa kuriha bithi undu umwe na kuhe arutwo irio cia muthenya mari cukuru. Daniel Njuguna Njoroge ni mahuthirwo ni murigo ciringi 2,000 ona muciari angi ona ciringi 500 o wiki ni ekota gukabangira icio igire thiini wa tamu. Koguo ni tugie na wendo nigetha ciana citu igie githomo ni tondu ni makihingura cukuru. Uiguithanio gatagati ka arutani anene na arugamiriri a cukuru cia secondary cia kuroka na kuinuka o muthenya na mubunge wa Rari Mburu Kahangara ni aciari kwaga kuihuria fomu cia basari na warutani gwitikira kuguithaguithia marihi ma mubango wa kuhe arutwo irio cukuru niguo kigina kia ukuria wa matura kihuthike kurugamirira marihi mau mothe. Kugia na a proper system ya kumenya andu aria mena needs. Riu o murutwo aririhaga ciringi 2,000 o tamu kana ciringi 6,000 mwaka mugima na kuheo ranji. Twanyihiria muciari murigo wa school fees tondu maririhaga ciringi 2,000 o tamu. Kugo thiini wa mwaka muciari arihaga ciringi 6,000 na tukona murigo ucio aciari ni mekuhotana naguo na nigetha ona ciana citu itige guikara ikiingatagwo. Mubango uyu kuringana na arutani anene ni uteithiriirie kuihuria ithenya riria ritigitwo kuma na kwaga kuingirio kwa arutwo a form 1 oguo kigina kiria kiheagwo arutwo ni thirikari cukuru-ini gikanyiha. Miss Gordon Kiari, principal Fathi Secondary School. Ni kuga ati currently ni undu wa food for education riu tutigutinda tugiscratch mitwe itu tugietha ati mbeca ingi ikuma nako tondu ni twakavirwo area mwenene muno iria very important ya kuhe mwana irio cukuru ona tondu tou tungi riu twagirwo ni gukorwo tugika ri tukuhota guconcentrate natuo. Makiria ma maya mothe cukuru nacio cia muthingi ni iteithiriirio kugacirithia kirathi kia grade ya 9 kuria cukuru ciothe ciakiirwo kirathi na ndethiki ikaheanwo kuri arutwo othe aria mekuingira gikiro giki. Na ciana iria ingirie grade 9 to matirakiri na locus NGCDF Rari ni igurire ciana ciothe cia grade 9 locus na ite cia guikarira. Koguo no tuhotete kunyitirira mwana ucio na ona program ino ya irio ona no tugucoka tumitware thiini wa primary schools tukiingira tamu ya keri. Kuringana na Mburu wa Kahangara kigina giki ona gutuika ni kiracerithirio kuheanwo ni thirikari kingibangwo wega no giteithie kwaura aciari aingi murigo na oho kirute menyamariko ya muingi matura-ini tabarira-ini iria wendekithitie cirikirire ta kugacirithio kwa ugitiri na mangi. Handu-ini ha Inooro FM kuma Rari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Inooro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora mĩĩrĩ itu. Mahinda-inĩ ta maya tũrĩ ma mambura nĩ ũkoraga atĩ maita maingĩ andũ nĩ magĩa na kĩndũ twĩtaga heart attack na andũ matimenyaga hihi ta rĩngĩ nĩ atĩa mangĩhota gwĩka na ndariri cia ũhoro wĩgiĩ heart attack. Reke Dr. Martin Kuria atũthathaũrĩre makĩria. Nĩngwenda kũgeithia Wambui ageithie mũthikĩria wa Inooro FM ndĩmũkaribishe thĩinĩ wa gĩbindi gitũ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ ngwenda twĩrute ũhoro wa mũrimũ ũrakorwo ũkĩongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria na nĩ mũrimũ twĩtaga heart attack. Na heart attack ingĩmĩta na Gĩkũyũ nĩ kũhingana kwa mĩkiha ya ngoro, na maita maingĩ mũrimũ ũyũ wa heart attack nĩguo ũrakorwo ũkĩongerereka mũno thĩinĩ wa thĩ yothe ona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngoro ya mũndũ nĩ mũteithagia gũkorwo ĩkĩhũra thakame nĩguo ĩhote gũcera thĩinĩ wa ciĩga ciothe thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na ngoro ĩyo nyene nĩguo ĩhote kũhũra thakame ĩyo nĩ ĩrĩ mĩkiha yayo ya thakame tũmĩtaga coronary arteries ĩrĩa ĩceragia thakame kũrĩ muscles cia ngoro. Mahinda marĩa mĩkiha ĩyo twĩta coronary arteries ũmwe mũnene kana ĩrĩ ĩngĩkorwo ĩkĩhingĩka kana mahinda marĩa mũkiha korwo ũkĩblock hĩndĩ ĩyo nĩguo tugaga mũndũ nĩ agĩa mũrimũ wa heart attack. Kĩrĩa gĩtũmaga mũkiha thĩinĩ wa ngoro ũkorwo ũkĩhingana maita maingĩ nĩ kĩndũ twĩtaga clot.
na clotio yumanaga na gukorwo thakama imatite na thakame yo kana clotio mahinda maria yathie ya block kana kuhinga mukiha uria uceragia thakame thiini wa muscles cia ngorori no handu hamwe kana mwena umwe wa ngoro no uremwo ni gukorwo ukiruta wira na koguo ngoro iremwo ni gukorwo ikihura thakame na oro rimwe mundu akagia dalili cia murimu ucio tweta heart attack na ni gukorwo murimu wa heart attack ukoraga mundu oro rimwe kio muthi ngwendaga turore uhoro wa dalili iria cingituma we mwene kana mundu ngikorwo wi hakuhi nake wone ati mundu uyu ena murimu wa heart attack. Undu wa mbere ni kindu twitaga testing. Mahinda maria mundu anyitwo ni heart attack ni agiaga ruo runene rwa naihenya thiini wa githuri giake na ni gukorwo ino niyo dalili ya bata muno makiria ri ruo ru maita maingi rukindu kirahihinya ngoro yaku na maita maingi no ukore ruo ru rukiambata rugathie nginya thiini wa guoko kana njohero ya mwena wa umotho na ruo ru rukori runene akorwo ni ukurutaga wira ni ikoraga ni waremwo ni kuruta no nginya uikare thi ko ruo ru ni rukoragwo rwi dalili imwe nene ya murimu wa heart attack. Ruo ru ndauga no rwambate ruthi thiini wa kiande na kuri andu amwe ni rwambata rugathi thiini wa ngingo ona thiini wa ruthia rwa kanua mwena ucio ni kuri wangi ruthia nginya thiini wa mugongo. Dalili ya keri na to nginya ukorwo wina dalili cicio yothe ci hamwe ndauga iria ya bata muno makiria niyo tweta ruo haha githuri-ini. Dalili ya keri ni uhoro ucio wa kuigua to tarahihia wega kana ukaigua ta utarahota kuhihia na njira iria yagiriire na koguo akorwo he kaundu gwikaga ugagikora ko ni guthia na nja no nginya wambe urugame to ni uraigua to uraremwo ni kuhihia. Kuri andu amwe mahinda maria manyitwo ni murimu wa heart attack ni maiguaga ta mekwenda gutahika na angiona ni ugukora magitahika no to nginya na kuri angi uiguaga ta wanjia kugia thiurura no kaigua to tarona wega na koguo igagibatara no nginya urugame kana wambe gutiga urio gwikaga na no gukiri angi maiguaga uhoro ucio wa guthigina muno makiria thiini wa uthio mahinda maria magia murimu wa heart attack. Ni waigua muthenya wa rucio ndukireke tuthie na mbere na nigetha turore atiriri ni maundu mariku marehaga uhoro wigi heart attack na ni ate tungihota kurigiriria na maundu maria ungihota gwika mahinahi hindi iria mundu wanyu akorwo na uhoro wigi heart attack. Tagwa Mbui wa Muturi na ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Rembesha maisha, wehatane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wigurire vocha, na shiriki kana mwetu. Hotera paybill number 525241. Account name Hugo Inoro. We hotane rembesha. Kirimakana matako. Kirimakana matano. Milioni imwe. Milioni igere. Milioni itatu. Rembesha maisha. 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 Tegaza koni mudo takinyechia miaka 18. Leto kiene BCLD license number 002986. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kalikali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Mega itia mohoro egukinyagiria uhoro muthenya wi wothe. Inoro orosile, inoro miaraho, inoro
andĩkĩtwo mohoro matikoragwo na ihinda rĩa kũrĩa marĩgu nĩguo matigĩrĩre atĩ nĩ magũkinyĩria ũhoro ũrĩa mũhiũ. Fidelis Wang'ang'a, Jeff Moga wa Waithĩra, Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge. Tũtigagĩrĩra atĩ nĩ tururia tuco tuothe nĩguo kinyĩrwo nĩ ũhoro wĩ wothe. Inoro FM tũtigũcamithagia ũhoro, tũgũtambũrũkagĩria ũhoro wĩ wothe nginya ũkaũnyotoka. Inoro Mũciĩ watu binotana. Uiga idhaa 11:15 njitagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida kama dawa. Jomo Anyathira. Na he no tugire. Yes. Idhaa rĩrĩ nĩ tũkwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megie nĩ tore andũ ta mũtugo wa mũndũ kana mũndũ angĩkarakterize atia na mũtugo wake wona twacokereria kana personality. No nginya uge ndo na gĩkũyũ. Personality ĩtagwo atĩrĩ. Personality nĩ mũtugo wa mũndũ maitio mũndũ mũtugo mũtugo waku asa mũtugo wa Jomo. Yes. Mũtugo ũcio wa kerĩ ũramutua mũndũ hana atia. Good. One who good gĩtiguo. Yes. Wona twacokereria atũrutangaja na tũkĩmaingĩrie kũrĩ guo thĩinĩ wa kũmanengerera ciringi 10,000 na by the way ithaa rĩrĩ tũtiranĩra atĩ maita merĩ. Acha actually okorwo nĩ ũkũigua ũhoro wĩgiĩ mbeca maisha rĩ ũkũwĩigua na kũu kĩndũ ĩna bote nĩguo hu thaa ici tũtirakũririkania atĩ rĩngĩ. Acha koguo okorwo nĩ ũkwenda kuongerera we nĩ rĩu mwena ũcio wĩthaithanĩre ũkĩhiũkĩte kũhiũka nao na tũgũkũhũrĩra hao ũkĩonaga thĩinĩ wa paybill number ya 525241 account name nĩ kiugo Inoro mũigana wa mbeca nĩ ciringi 100 rĩmwe agĩbĩbĩri eva abia tige mwana hiyo andũ mũgeithie by the way no ugesalimiwa tena sana andũ makiri kũra live ya Facebook page ya Inoro na kũra kwa YouTube ndona mũndũ gĩtwo rĩrĩ kichwa amekusalimia tena sana asajeri tu leo kana abue me hado na kamonye tunarudi Mama, Maria Manende, Aria, Beto, Quantito,
konyerereka nakuneka ndiraromia wendo no konyerereka Kamenya nena siendeko Takoto ina mikinyue Mwendo wako tuhikanie Tusiane dadi na mamie Utago kada ya sege Tusiane dadi na mamie Utago kada ya sege Nemasamine na metoe Gokuna kune kawendoe Nakune kandira romia Wendo no konyerereka Ikorogoro ya kunokai Nakukunori na ya koe Umenye hale kuigite Sitio ikane na kote Umenye hale kuigite Sitio ikane na kote Mainoratas Apo Samidi kirere ene wahotana siugo isio ene magaria ni ninoke ndadiri twatana koma Naginya demo yoro demo ere hinda ne kinyure Abie kwarara mia kiugore tadoni okomora seria Abie kwarara mia kiugore tadoni okomora seria Karogaro ya kunokai Dagokunori na ya koi Umenye hale kuigite Sitio ikane na kope Nemasamine ne metoe Gokuna kune kawendoe Nakune kandira romia Wendo no konyerereka Nakune kandira romia Wendo no konyerereka metagwo Sami Chege na mundu wetagwo Princess Mugure katika turiko makaririkana kaduko Princess Mugure nire ndari munini githoma nidahenirio ni gathiaka no nduri inaga uguo baba nini atia no nginya urumiririe no urumiririe kiria urumiririe kino urumiririe mutaratara ego nyinete wega ye bachana nayo awacha tu tuingira kuria direct ni to ni ugutute riu jwagi talent yako ni nini takushow siku moja na by the way horo talent discuss ujire kio gyaku ni kiriku to ti utangathi gikiri guthomera Dugutoro thekaga ama talented guy kira umikiria ine aya netukugite atiriri netukugite netuko tukirora mithemba kana personality ya andu ati wona mundu ena tumitugo tatuturi ukamenya mundu ni wa muthemba uyu ati ni taru no urore jomo urore tu udu turiekaga kana uria ekaga tu maundu twake ukamenya mundu uyu tukumu classify ka tukumutua mundu wa muthemba uriku mitugo ya mundu iria mutuaga we itiguo kana giko kihana atia no gyo tuanze na nini githungu tukameta personality ya mundu tari we tondu ni we ubiri nigetha muthikiriria hote kumenya wega ri we ungitwa kuga we wiki ye ndingeyenja igoti no ingitariria ri mundu ni akumenya good tombiririe naku he mundu tagwo riri melancholic yes good ucio no muthemba wa mundu ni kuri na muthemba ingi tatu tukumera koguo nina cio ni undu wa mbere mundu classify haria wika atia kana ebange haria kumenya haria ekuiga tajira ru mitugo ya mundu wa melancholic wa mbere yes mundu cio ni very thoughtful ni kuga ni esiragia andu aria angi onehu kana ni thoughtful ni mundu wiciragia andu aria angi ona we mwenye ageiciria na mundu muno ri andu agithemba giki ri ni ahoreri muno ni akiri muno ya quiet tabia kumenya no cio matikogo na maundu maingi na maita maingi ri ni ndaa gukorwo akiruta wira eika akarutagira kahora eika etakugia andu na ni akoragwo maundu make agibanga na mutaratara na tukaga ni detailed ati uyu aikwambiriria athio ungi na ni mundu very creative mundu ugiciria kaundu urevanga wega we na kahinge no ndumwe no ri ungiri mundu ni akoragwo very moody ena mauthi make ukumuona umuthi ari mukeru ucio no igua hiu
hiukirwo ena kiundu ehe na ni high sensitive no korwo na riri na tumarakara twa na ihenya yes na ni mundu ukoragwo metagwo ati aria mavanga kaundu kana mavanga kaundu kuringana kaundu kau gathi uria perfectionist yes perfectionist ati nie oe ndambiririo undu no nginya ndikio na gutua mutaratara yes bas icon kirathi ndenda guthoma gutigirira ati ndida graduate melancholic ucio ni ta uguku mundu banga tumundu twake wega ngorerete na ndendaga maundu maingi no ahiukirwo ona ndungimanya kana ekuo kana ndari kuo ta wanti Fidelis Wang'ang'a the melancholic tuthiegi arutaga wiraga weka kahora na ndeta kugio no ruwa murakaria ri ni ukoreri mukumukora ni ahiukirwo ro kora ikirio karo ugo mwena uria ya jorota ajikawe ni melancholic ona ng'ang'a ona ng'ang'a ni kahoreri we ugi tondu ndungikia nyuka vi hau hapana melancholic na ng'ang'a uthoma mohoro maya ma kiroko na aguci andu a news ingi andu a news andu ahoreri Jeff Muga mavangaga mawira mao wega muhia no marangire acio ni andu a news inoro yes next haya ni gari andu angi acio tuma classifier kana tuma tuaga riri mwena wa choleric acio mbere twametwo ni melancholic ni sawa good tuthie he mundu wa keri choleric no wega ni sawa lale choleric yes wambere mundu ucio hana atia mundu ucio ni mutongoria yes bas ni mutongoria wai na ni amekaga decision yake wega fiu auga ndrendo niguo ndirenda ndari guoya hapana maundu make ri ni abangaga wega onake ni abangaga maundu ni akuhanagiriria choleric ri ni akuhanagiriria na melancholic kaundu keho we yes and mudo very confident eteketia muno na ruga mabere ya andu tukimwenyanya acha ukinyiria hau ni ndirona Benjamin ona ni motivator mukiorwo ni hinya ri niramwira thii na mbere ona mutekite wega niramwira you are doing good ni motivator no ona no ri waro ka umwe no yungiri too busy ota kubuna ru arobo office yeno agithia ge ndenge busy no na ke doi busy agikatia no busy agikatia tariri intolerant taki gukiririria muno arabu ri ni akoragwo impatient no tugira Benjamin kweli ni Benjamin hau ni weakness yake ni mwana kurariria ugo akiri ni kurora turara etia Gordon video ni Gordon ni ndagika na nduthu ni korwe twaritwo wake office arabu ri ni demanding sana yes ndu muna ndo ngituga atiriri ni mutongoria na ni planner na ni confident ni endaga maundu make mabango uria arenda kuko nikio demanding niki mutari muri akona ni thacigana citore rakinya good ano Benjamin Wangare arokira na ni ndaiguite andu tacio ri choleric ni makoragwo meriri easy to anger and very unforgiving ugimakaria waroro guri gukona ga Benjamin ni aro ni tore ukuohera no ni ko hiugirwo nginya rohe ano ya wahore mundu turacogereria na ingi igiri acio angeri kunegereria choleric na melancholic twatigeria angeri aria ithui turahutio ode hu we are coming back thank you good evening kamwajagira Ametapelo ikagitambo guta muti ukagikinyira gwikinyira uati ona ihuka ni cioka itinjo inainia Kĩrĩa kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Shiko kiba wagatete ekoetia na bogwendera thaga na jaya wesirio doge notiga kuona tokanya na kwa kurenge ndamuvira onya kauti cia kunyegesi higa gikiogwa nawe na wane motorera wakuni ogocenjia ngoro yakwa yothe ngĩkwenda mũno ninine wakwa ndĩna matanya nĩtoga kaka mũciĩ ũgĩthũkũthia ũtangano ĩkĩhuhĩro-inĩ ũkĩnyarara nĩngĩgĩkĩrĩ ũrona kĩgeni harĩ niĩ nĩngũiguagĩra thandĩkwa rĩa wanyuire njohi atĩ nĩ ũndũ wakwa na nyenda kĩhikire ndirĩ waku rĩngĩ watũronyoteire maĩ makwa hĩtũkire we ũgakora guo kana hiyo kĩrore ndigana ya wendo watatu ndugagĩrwo ngaihũrĩrwo na ngarũmio ndamenya wahũraga harwe ngĩũraga ndigiri riganĩrwo tu ndugagĩrwo ngakoma ndirĩ gakwaga toro mwana ũrĩa waugaga ndũmenyaga kana nĩ waku ingĩgĩkwĩra amũkĩrirwo wega na ndiĩtĩkagia na ndamenyaga ũyũ tiwe biologiko father ũrĩa mwendete Galigo kana ndaigana nĩagĩkuona toro nĩngũiguagĩra thandĩguo ũrĩa wanyuire njohi atĩ nĩ ũndũ wakwa na nĩndakĩhingire ndirĩ waku rĩngĩ watũronyoteire maĩ makũhĩtũkire we ũgakora ũguo kana hihi ũkĩrore ndigana ya wendo Sarambayo Nankala out Mombasa kana tegwaterere niĩ ndikũrĩ nogacĩra ndahĩtĩte tũkĩonana na no nderagwo nĩ arata kwa niĩ kwĩhũge mũno ngamakararia ithe no kainĩra igoga ta mũkore kĩronda na inyuĩ arũme arĩa mũnyararĩte atumia anyu nĩ ndamũkania mũndũ arĩ henanagia atĩ nĩ arogirwo Jehova nĩ arĩ rũthanju rwĩtagwo matũ ndũkanarwende endai atumia anyu nĩ marĩ kĩrathimo nĩngũiguagĩra thandĩguo ũrĩa wanyuire njohi atĩ nĩ ũndũ wakwa na nĩndakĩhikire ndirĩ waku rĩngĩ watũronyoteire maĩ makũhĩtũkire we ũgakora ũguo kana hihi ũkĩrore ndigana ya wendo Anita Mitzi wĩ mũira ũhoro ũcio Yona magua kĩoĩ no mwakanagio ĩni ũgũma Aya Ndagwa Shiko Kibe othe wĩ kuma kũrĩ mwena wa Mathioya tiganĩrwo nĩ rie sana Mwalimu were ndire Mwalimu wa wĩna kamũra karatathi
Mwalimu akatiare. Mwalimu korede. Yako sojo tena. Mtu sawa. Yeah. Twatikalia igire. Na ukapereri. Tuikalika. Tuchagithoma uhoro wa koreli. Na melancholy. Na twama example. No twama example nigetha manyite wega. One hu. Taru na kuja tungitwa kumera example ri. Tungitwa taru kuga uhoro wa melancholy kire. Ne utire mundu tungiona ngifiti. Yes. No tungiambia kubanga uhoro wigie choleric ri. Yo wagubanga guthira haha ni kaburu. Kaburusa. Kaburu wa manager. Very busy. Very busy. No takele leader. Ne karagu wa muraya. Karagu. Karagu wa muraya. Karagu ni choleric. Tugia gitutigane nacio. Haya basi. Mundu ngire muthemba wa gatatu ri kana personality ya mundu wa muthemba wa gatatu ri. Mundu uyu ni akoragwo very social. Ni mundu mugikaraga nake mugekenera you know ni mundu social endete muno guthie tupati ndakindagiria gurikuwa ni fun loving ona outgoing mundu ucio ukindiria muno gwake ri ngoro nginya mathaa motuko ri ni ukumwaga yo tumondo twake ndekaga na ihenya akara ihenya ekaga uria enda ti uria gukumubanga acha ti uria wekwibanga we mwega na ni muhaneri we ni muhaneri na optimistic uguo ni kuga atiriri nionaga maundu na njira ngurani kana njira iria njega muno makiria ni tugaga atiriri very positive yes ukimunengera ngirathi na mai nuthuri ndeukwira ngirathi yo ni half full not have empty aginya ni aliganagirwo biyo muno ni talkative ona kubwaria ndiendete andu mochana nako hapa kule hapa pa twa muro kwako ko yeah muro ni musalfish kebeiru weiru tika tu arabure ndari thoni no ategemanie kiugo no ucio rero riu ngai sanguine muthemba sanguine hau ni horokira runo na haha shameless hau ni hori tondu no utegemanie kiugo mundu ariguo kanua kau no koriaga nako icio ni sanguine na nä ikaraga må no kä riganagä rwo turenda no wega waku nä rä rä nä haha optimistic nä wona nä wendete andå må no no tiothe å guo nä guo tiothe kå ringana no å rakorangaranga Uria muturani ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi meri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihuka ni cioka itingirwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ucio ni sanguine kahutia hau ringi tuthie hau amu icio biu ri nie ndi sanguine twawe wiki tu ni muri ingi na bado ni mex ku exaggerate undu unaona wetu ana wina kahoma kanini no kwirwo ni malaria ndwarire na mutiroka ucio ni sanguine wengi ni sanguine ndau tonu amia cio ni ciarora iguru okay tuthie muthemba ucio ungi na metagwo phlegmatic okay phlegmatic andu aya ri mawega mao ni ahoreri okay acio ru no ni ndaga ni ahoreri mundu uyu ni reliable ni kuga no mutume handu na athie na acokie ripoti itari jambicure bas yongereirwo cumbi kutirona mundu thocio mundu ucio nakorwo na content ni akoragwo na content yes alafu ri acceptance ni akoragwo ati undu wothe
mothe angirega ni etikagira maundu mothe wamwira ke shoyo tuko ni peacemaker yes shoyo tuko agoka wamwira moke na ngania agoka wamwira ke tha ciganona agoka uho ni ndiragiukira ba ni ma yona alafu ni mundu ni mushai thoni mbere ya andu nona ukwagirwo hau yes ukagirwo hau niguo hana alafu tumundu toke kahora ndari kufu we wa theuri ucio no theuri hau ni ndirokira muhoreri yes I'm calm ndabicanaga pana ni peacemaker fio ni na nyoks wakata ucio ni sanguine too pragmatic ucio ni sanguine no by the way reke ngurie ri kaundu kahuthu tondu nitwakirikia nyamu icio the inyari melancholic phlegmatic sanguine na choleric yes ni amathondekire maundu maya ri icio ni nderu togicire ndeciria no wathondeka zira bawe microphone ni no wathondeka ngucia ni riri ni mundu analyzaga akanalyze mundu kuna riu we tumitugo twaku we amacaria grako na me ukoragwo we hano wa macaria no twathi kundu ta nyiriri tugakora mundu ungi wina tumitugo twaku twathie Mombatha ri tugakora o mundu hana tawe twathie Kiambu gakora mundu akora Njomo wathie Mombatha wakora gacomo kangi you know kimitugo na mundu ucio ngania ne hani ni mitugo na ngania okay na mutitarainie nake na mutire muonana ukama classify gucire makama classify ucio ni athomi in short athomi philosophers kila au no ndirokira riu athomi mimi ni msomi wewe philosopher tumia This year, hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back to school basket. For only 1,823 shillings, badala ya 2,175 shillings, you get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250-gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 210 shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this term. It's super simple. Dial *487*5#, choose back to school hamper, pay 1,823 shillings, then pick up your shopping at any Quickmart near you. Citizen Duka, home of discount. O tugithiaga na mbere na gukurehera utangathi mukinyaniru macokio na mawoni maku ni mabata muno kuri ithui hari kugacirithia tabarira citu no twende kuigua mateta ona mawoni maku more tungiagirithia tabarira citu ona mangi o mothe makonainie na Inoro FM tuma mateta ona kana mawoni maku kugerera inorofm@royalmedia.co.ke kana uhure 0732 169 000 twaririe ni tuguthikiririe Inoro shesheni hakuhe nawe. Haya ni na Njomo tukwetha tukuririkania horo gie wa rembesha maisha ginya ciri hada ina nuthu na wona ndaigira goko thiini wa drone ndirona andu maigaingira ni maigaingira pio muno makiria anytime no tukorwo tukiheana mbeca ici na turakunegeria ciringi 10,000 ngiri ici 10 neke ciragwikira thiini wa muturire waku turaria horo gie school fees landlord nake ni aroka gukugianga ni ndu wa maundu 1 2 3 omothe by the way no winuke ukore gikuvuri gwaku na ithuĩ tukwirire tutirenda stress icio na hanini tukwirire turenda gukorora muturire waku uthakare na nikio rigwa tukiuga ni kurembesha maisha. The good thing ni ati ni urona tukihurira mundu tari ni wona tukiuria mundu waira uraiguiri atia no kiundu kire turauga ndukahorie thimu twahota kwirico ko twethe mundu uria wionira na no kimenya tuya gutunyukithia mbeca kugo usifunge simu tondu no nginya tukuhurire na tuhakikishe ati ni cia gukinyira nigetha twikire horo cio mukonde na andu aria makiriginya kuria mwena wa live ya Facebook na YouTube mone ni twacineana mone ni twahura thimu ithe tiguo yes paybill number ni 5241 account ni mwena wetu wandikire Inoro mbeca wikire igana rimwe nyambe ngwire kaundu kamwe waigua ngiandirira oguo ri
kwina ando me Murang'a, ando me Naivasha, ando me Mombatha, ando me Nyeri marathaka nawe uguthakite otha 10 kuguo nwanyita riu twanyita riu ando macindagira kuriwe. So we wish you all the best. Wogerere withaithanire kabiute kwa ekuone bill number ni 5241 wana wetu account mwandikire to Inoro besha wana wetu amekire ni Inoro shesheni hakuhe nawe basa tidutagaja nina nile kinyambe gutume kuria thini wa Quickmart. Quickmart ni kuo oguthiike shopping yaku na njira njega amukundu ku thogora ni mufacirire ati urathi na njira iriku ni reke ngwire horo wa kindu gitwo Citizen Duka. Citizen Duka ukugura kana gwika shopping duka-ini ya Quickmart urio hauri tondu roya thimu yaku wona hoya thimu yaku ri ukahinya ni *487*5#. Tuhamwe ginya hau ati ni *487*5#. Wale kioguo ukahinya option ya hali ha Quickmart. Tuhamwe hau niho ukugura indo ciaku ciothe iria urabatara aikoni back to school agikorwo ni indo cia mwana utakigurite ugucigura urio hau uri ugacagura kina ni bagi ni kina ni mafuku wona warikia gukigura ri ni ugikira thogora kana gukiriha na njira ya thimu na ugikira pin yaku ya M-Pesa ukirikia uguo uguthithini wa Quickmart iria i hakuhi nawe na wona wakinya hau uri counter ya Citizen Duka uona ni message ya indo irio rehire na oho ukore indo ciaku ipakitwo wega we no kuoya na kumagara hau oraga nyoni igire na ihiga rimwe wahonokia besha amuthogora ni mufacirire na oho wahonokia matha. Citizen Duka tugaga ni the home of discount. Thank you. Wona twacokereria ndagika ta 5 guo cia muthia ni tukoya thimu ciaku nigetha utwire we ukorogo we mundu muthemba we ucio wa kurakara we ucio wa gukena we melancholic we choleric we sanguine kana we phlegmatic maundu macio mothe thimu taigirite tuguo wona twagicokereria ni na mundu gwetwo Njomwa Wanyathira songa sana kana Daikorokaga ibarori Numeta tiru muna magoro Gekora rengi mama itisha Kenjera tago meliro potio Narutaga vera rokitangi Na kwa mochine rokijogio Odua Potio nenda moririe Etekera todie mokawaine Neguande mo yangekerera Ya motorere wakwa orodua Kondo nonga de tiniera maga Oria makuwa gane ngaragu Odua Ejo wasana Patio no maidori Aikira ni ondo akioria kegu Maririkana ciana ciao Na ciari makuire ne ngaragu Nikwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Topotio teithirio nĩ mĩceni Odua Nyingi igwa korera Temenya neru oro iganatea Mondo alikuwa ine ngaragu Oirio cianda na kimorimo Gaita igendo ya turokana Rodua
kule sia karanga ukawaine kijana msafi Nanjirira nyende mumagarie Negwajoke kwa oro kijogyo Nakinjira maka muserera Wiraine kwa oro kijogyo Nilirobotio katweterera Mwisho wa mweli netokete Na msanda chungu mzima Yakole na nguo cia kweumba Tuyoke tumugirie maidori Tondo nituigwite thina wanyu Yanyu Yundo akoli bonega nyinge Nikumenya mundu no toleonge Otire mawe anjaga yoti Utura mukinje iro hau Mutika nagarorera ikinya Tujukue simu 2 3 Yeah. Ngetha mundu agitwire weri. Eigua. Amejisikia akiwa fande gani? Eigua tumetuko toka tuhana. Tumetuko wakuigua tuhana atia. Aigua we mwena wa Fidelis ye. Onehu. Aigua we mwena wa Benjamin ye. Aigua we mwena wa Macharia ye. Kana waje mole muhoreri. Kana waje muhoreri. Twende kazi. Muhoreri wa nako. Hitia kwa lia miali yo. Mimi ni mpole bwana. Hello Inoro. Hello. Jambo. Ejo. Yei. Mambo. Fiti tena sana. Ajomo kwero atia. Yedi na thayo mwiji muno naga nawe mundu nu. Karia na John wadu likuma mbelele. Yei. Ucio ni sanguine. Wewe ndarugo kobego tikere na kaurwe. Wewe igwa we mwena uriku. Kida igwa de mwana wa pregnant. Atedo. Phlegmatic. Hello. Ale Inoro, jambo. Ale Jomo. Kwero atia. Yeye menge mlima totali molo. Rege bora dadi kwero atia. Ndio Mr. Jomo. Ate wewe igwa we mwena uriku. Wewe igwa we mwena uriku. Wewe akijimeta mwana uriku. Yeah? Boro. Sawa. Wewe bana tutiri amwesio. Ale Inoro. Atiri, jabe adu dia gate dia igwa pregnant. Tauga phlegmatic. Bunare huro kia go. Ale Inoro. Jambo. Nina kukudu buku. Kwani simu zimefanywa nini? Ni John wadu thibiriri wa thukia thimo. Jambo, Ale Inoro. Jaga Macharia. Yes, daddy. Ndio yake ni raja baya kujora muburu kuma shoka buge kera. My love, Jonamu. Oi. Waigwa we mwena uriku? Mtu wangu kuma ndo buge kera. Waigwa we mwena uriku hato ugo horo wigie characteristics. Ndio kuigwa wega. Ni ukojigwa. Ndio kwa mukira wega. Ndio kwa mukira wega mwono cio ri. Ni rajigwa wega ndi mwono. Aya rehe dereti. Nyani ndaikira mitambo-ini we. Akone ndo igira abia huko kio gite-ini kiu njora mutikugia andu. Yes. Ni kwana gwe toratu. Jambo. Jambo. Kwero atia. Wapi? Mundu nu. Kamugede ya mwena wa Kagara. Kamugere we andu acio twataririe wewe igwa we mwena uriku. Ndaigua ndi mwena uyu wa andu aya magi. Andu a? Andu aya matwo magi meti andu aya gabi. Aya gabi. Andu aya gabi.
Melancholic. Uga. Ma? Melancholic. Melancholic. Kirathi yakwa kakuthomithia regie nani kakuthomithagia hau melancholic andu aria ega biũ rĩ tuge nĩ phlegmatic aria ega biũ yeni ti aya meloni aya horeri we timu ya mwiso. Hello jambo ocio na ngima ndio yomererie na yomererie nĩ kwega biũ nyitagwo Jomo wa Nyathi na tuna Joy wa Macharia nĩ ndamũigua hau mũgĩtiũrĩra mũgĩthaka mũno rĩu kĩrathi gĩkĩ gitu ũmũthĩ we igua wĩ mwena ũrĩkũ twatarĩria ndaigua gĩthũngũ kiugo nĩ kĩaritũha haha nĩ meroni wacha tu nikituguaga mwena wa Vitalisi mwena wa Benjamin mwena wa Joy wa Macharia nigetha tweherie melodies na pregnant tumirwo kĩũngũyũ thumerio bejesi yakwa nĩ mĩega mũno ya kĩrathi rĩu si twĩna kĩrathi kĩngĩ ndĩ menomithagia
the late John DiMatteo roborwetago Amsterdam aga kana thina sara tigaretie ndagike mwana turenda ukomenyithia ithari rikinira pesa ithari kama ithari mangondo ithari rigine turoga riu gukihurira muhotani aturutangaja munengerie pesa na tumuhe meloni Shiriki girikomi ni ciakuwe muthikiririe niwe cietereire handu haha good ithari ringi kugu guthuka hali happy bill number ya 5241 account ni mwana wetu wikire kigo ni inoro muigana wa becha ni ciringi 100 ithio tuka tukonageraria ciringi giriko na ithuo na tutirenda maundu maingi acha ongerera maya Mary we wish you all the best thank you mathaa turamenyithio ni John wa Nduthie Mbiriri ni thira sara cia hwaini karibu sana Auntie Fidelis Wanga Inoro Mogene Mutare Inoro hwaine maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Namba ya agendi arĩa maracerire bũrũri-inĩ mwaka mũthiru wa 2024 nĩ marongererekire na agendi 400,000 rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ rugite nĩ rũkũrehe hamwe anyiti itemi nĩguo gũkũria rũhonge rũrũ ona makĩria. Kuma Naivasha, mwandĩki witũ wa Ngige wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Ũũ nĩ kũringana na Ministry ya Ũgendi na Nyamũ cia Gĩthaka, kũrĩa mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ĩno John Olotua augĩte kũringana na mathabu ma ministry ĩno agendi milioni 2.4 nĩo maracerire gũkũ bũrũri-inĩ makĩringithanio na mwaka wa 2023 kũrĩa agendi milioni 2 mandĩkithirio gũcera gũgĩtanywo mũigano nĩ ũkuongerereka nginyagia milioni 3 gũgĩkinya mũthia wa mwaka ũyũ. Olotua augĩte otiga irĩma, njũĩ ũndũ ũmwe na nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka megũkorwo makĩmũrĩka igucĩrĩrio ingĩ cia agendi ta macindano ma nyĩmbo na mĩthako ya ũndũire makaunti-inĩ. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa anyiti itemi mwena wa Naivasha gĩa gũcirĩra makinya marĩa rũhonge rũrũ rũrarĩra kũgacĩrithia ũgendi ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5. By end of 2022, our numbers were standing at around 1.4 million, but you can see the growth kept on going up. By end of 2023, we were at 2.06 million. That's international arrivals. Currently, we're just waiting for the final report from the TRI and other stakeholders that they normally partner together. Anticipate it to be between 2.3 to 2.4 million by end of last year, which is actually 2024. Munini wa director ruhonge-inĩ rũrũ Vincent Bwire augĩte makinya maya nĩ megũteithĩrĩria gũkinyanĩria matanya. Recently, we launched our strategic plan in the various aspects that we have anticipated, we have captured, we aspire to do. And all these efforts are now being summarized in this meeting today. Joyfrey Manyara kuma komishoni ya kũmũrĩka ũkũria wa mabũrũri ma Afrika rungu rwa ngwatanĩro ya kĩmabũrũri akiuga rũhonge rũrũ rũrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyitanĩra na thirikari. Kenya is on the right path, and the fact that tourism has been prioritized here and the fact that you've actually joined us, it shows that the government is very, very serious about this exercise. And I think it puts a lot of pressure on us, and we take that responsibility fully to ensure that we'll be able to work with you. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ngige wa Nyamũ. Tũkĩhũgũkĩra rĩu ndeto cia kĩeha nĩ atĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ wa secondary wa Imwana wa Igĩkĩro mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ akuire hau thutha wa kũgũthwo nĩ mũgithi arĩ nduthi igũrũ mwena wa Kaharati. Arĩa meoneire mũtino ũcio maugĩte mũtwarithia wa nduthi uma ihenya-inĩ na ageria kũgirio areke mũgithi ũhĩtũke ĩndĩ amemania naguo. Wahĩtũka ĩndĩ mũrutwo ũcio ũrĩa gũkuĩte akorererwo nĩ mũgithi na agũthwo. Onake mũtwarithia wa nduthi nĩ atigwo na nguraro nini na atwarwo thibitarĩ. Joseph Wachira nĩ aranĩirie na ũmwe wa arĩa meoneire mũtino ũcio wa mĩarahũko ya ũmũthĩ. Rita makwa njĩtagwo Gĩkonyo na ndĩ mũkui wa nduthi. Haha ũguo reri nĩ kwagĩa na mũtino, na mũtino ũrĩa waoka haha nĩ wa nduthi na mũgithi. Aya he mũgithi ũkũhetũkaga umĩte na Kaharati, nayo nduthi ĩkumĩte na Saba ĩkuĩte mũrutwo wa Igĩkĩro boys, na nduthi yuma ihenya
inene muno naguo mugithi ni kuhetukaga riu ndereba wa nduthi ni aremirwo ni gukontrol nduthi ihenya na kwa bahati njuru makorana na mugithi kwa haha na mwanake wa igikiro ni akirikirie kuhuruka na ndereba wa nduthi akiri thibitarĩ auma na uniform agucokaga thukuru mwanake gucoka cukuru igikiro uma na uniform ni mwanake muni ndaigua ni wa form 3 mugithi ni warugama mugithi urugamire mitha ta 10 mbere ni undu wa breki no ndagika 10 mugithi wacoka wathi twatigirwo borithi cia reri. Mohoro mangĩ maingĩ nĩ wona cihanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa wonjoria andũ kĩũmbe nĩrwandĩkithirie gũkũra thĩinĩ wa mweri mũhĩtũku wa Dithemba. Kũringana ũthuthuria wa bengi ya Stanbic, hinya wa wonjoria ũrakorire kuma gĩcunjĩ kĩa 50.6 mweri wa 11 nginya gĩcunjĩ kĩa 50.9 mweri wa Dithemba rita rĩa gatatũ gũkũra. Gũkũra gũkũ kumanĩte na kuongereka kwa indo iria andũ marendia iria maretie hamwe na wandĩkani wa mawĩra. No na ũkĩrora ũguo kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre nĩ kũracũngĩrĩirie indo kwambatĩra hamwe na ciringi kwaga hinya. No na ũkĩrora ũguo wonjoria ũthiĩte na mbere gũkũra kũrĩa kwĩna ũgũri na wendia wa indo na gĩkĩro kĩnene. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi mĩena ngũrani ya bũrũri maroria thirikari kũgerera ministry ya maĩ kũhika kĩranĩro kĩrĩa President William Ruto eranĩire aingĩra wathani-inĩ gwakwenjwo ndemu nene igana rĩmwe na ingĩ nini 500 itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi. We are building 100 new mega dams around the country under our new program of private-public partnerships and transit from the 670,000 land under irrigation to 3 million in the coming years so that we can also produce enough food using irrigation. Tutire tuona mbura ya kuigana ambe rehere andu itu aguko kanda niguo tugakorwo tutirarira na mbura mai ma kurima miaka nenda miaka rudi tukoretwo tukirwo mai ma irrigation meguka. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa Murang'a Joseph Wachira. Na macini moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. This festive season, what better way to celebrate than with a feast for your loved ones? Citizen Duka and Farmer's Choice have got you covered. Enjoy the 1 kg value pack of pork sausages at only 702 shillings, or grab the 500 grams classic pork sausages at just 360 shillings. Need something extra? How about the 200 grams beef brawn for only 142 shillings and the crispy 200 grams tricky bacon at 393 shillings? To order, simply dial *487*5#, choose your preferred product, pay and pick it up from your nearest Quickmart. It's that easy. Citizen Duka, the home of discount. Always better, always better, always better, always better, always finer, always finer with you. Celebration season is coming our way. Time to make some good times with friends and family. Twende shopping na ibasko pangie sherehe. Celebration season imefika. Nikiwa nawe wewe, utasmile on me. Nikiwa nawe wewe, celebration season is always
gukinyagiria uhoro muthenya wi wothe. Inoro rucine, Inoro miaraho, Inoro hwaĩ-inĩ. Andĩki aitũ a mohoro matikoragwo na ihinda rĩa kũrĩa marĩgu nĩguo matigĩrĩre atĩ nĩ magũkinyĩria ũhoro ũrĩa mũhiũ. Fidelis Wang'ang'a, Jeff Moga wa Waithĩra, Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge. Tũtigagĩrĩra atĩ nĩ tururia tucio tuothe nĩguo ũkinyĩrwo nĩ ũhoro wĩ wothe. Inoro FM tũtigũcamithagia ũhoro, tũgũtambũrũkagĩria ũhoro wĩ wothe nginya ũkaũnyotoka. Inoro mũciĩ wa tũginotana. Ũrĩa mũtũrathi ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwĩinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa tũginotana. Mwasi wa jimbi wewe Kajara wa Nyambura Swaga Ona jukera tene neve nore tere tonago Naria tusiara nirongi moja no mekire wira Ya kuria kiaridi na kwe umbo na kana ya kunyua Tuana ya korea noega no tuaga tugi tugakome Tuana ya korea noega no tuaga tugi tugakome Kaini arida Kunane ni umuthi Yaga nanga nyua ndako manga jagu defea Kaini arida Kunane ni umuthi Yaga nanga nyua ndako manga jagu defea Malumi maige marara kagwetia gasi Nyanda itora mato patibetie magitwa Atetaga mayo tondo twaliaga maguru Kongere ira kedu kiaga nigitheri gitango Kongere ira kedu kiaga nigitheri gitango Aine arida Kuona nini umuthi Ndiaga nanga nyua ndako makatia gugethea Aine arida Kuona nini umuthi Ndiaga nanga nyua ndako makatia gugethea Siroito, Keileria Dadi, Ayo Engineer. Nyori kanaga kwende twakeri tene, twethiri ko tweterire maitwa tuheire. Ya maitwa hokia, okia iyo ironikia, akenyita rothe akiume na ruo manakia, akenyita rothe akiume na ruo manakia. Kaini arida. Kunane ni umuthi ya nanga nyua ndako manga cia guthethea Kaini arida Kunane ni umuthi ya nanga nyua ndako manga cia guthethea Engineer Simon Orio US Uoka udu Motorere morito twarutithagia wa mathina Tagotuota gombone aria twariganite kura Twarutaga wira muritu tari na mari Ngai nĩ mwega kuona atĩ nĩ twatongorire Ngai nĩ mwega kuona atĩ nĩ twatongorire Ngai nĩ arĩra kuona nĩ niĩ mũthĩ ndĩaga na nganyua ndakoma ngajia gũthethea Ngai nĩ arĩra kuona nĩ niĩ mũthĩ ndĩaga na nganyua ndakoma ngajia gũthethea Wakirika mweti Urio kuo baba Nindaraga ria ndengona Ngai na mundu Nawe ndigake kuna nonginya giokainga Ireragira ruku-ini mũico rega tabora
Nĩrangĩũkai wakwa mani kungarurĩra rĩtwa. Nĩrangĩũkai wakwa mani kungarurĩra rĩtwa. Ngai nĩarĩra ona nĩ ũmũthĩ nĩahana nganyua ndakoma ngajia gũthebea. Ngai nĩarĩra ona nĩ ũmũthĩ nĩahana nganyua ndakoma ngajia gũthebea. Nĩarĩra ona nĩ ũmũthĩ nĩahana nganyua ndakoma ngajia gũthebea. Ngai nĩarĩra ona nĩ ũmũthĩ nĩahana nganyua ndakoma ngajia gũthebea. Nĩ mwaki wa jeni gĩra ũka wewe Kajoro wa Nyambura Tegwa Kajoro wa Nyambura marĩ na mũndũ gwĩtwo Mwasi wa Jeni rwĩmbo rwĩtagwo Ndĩaga na Nganyua thinacara na ndagĩka 15 gũkũ nĩ kwa Inooro FM na nĩ mũciĩ wa Tugino tana nĩ njĩtagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida kama dawa jumwanya thiranĩrio rĩakwa. Yes. Jabo ile nditũ kuma kũrĩa Dubeli. Na ndimakagia ma. I don't. Idhaa rĩrĩ nĩ idhaa rĩu mbeca. I tell you. Tutatafuta mtu mmoja sasa. Pesa ya mang'ondo. Nigetha tumunegererie mbeca. Cia kuma kũrembesha maisha. Na idhaa rĩrĩ tukuga maita merĩ. Tondũ rĩu no mĩaka kwĩna andũ maingĩrire tene. Na nĩ ũru mũno. Mũndũ nĩ kũringana na niĩ nĩ ũru. Mũndũ aingĩra thaa ici nĩ agũcinda na kũingĩrĩte. Koguo tukuga maita merĩ. Tigũcokera maita maingĩ. O kũririkania. Na ũmenye tũgĩkũririkania na mũndũ ũraingĩra. Paybill number nĩ 5241. Account name nĩ Kiugo Inooro. Mbeca wona wetio. Nĩ ciringi 100. Na tũkũhũrĩra thimũ haha. Good. Tũra tũhũrĩire mũndũ gĩtwo Beatrice. No ũkorwo kĩgwatĩtie thimũ yaku. Please ndũkahorie thimũ. Nĩgetha ona andũ mone nĩ twagũhũrĩra. Akĩrĩ nĩguo. Na ũgeithia andũ hau hanyu. Yes. Ũcio nĩguo watho wa mũthako ũyũ. Andũ at least andũ maigue atĩ nĩ twakũnyitana thimũ githĩ tiguo. Thank you. 5241. Inooro shesheni hakuhĩ na. Tugona twacokire nĩ tũkũrora andũ arĩa me online. Yeah. Kũrĩa na ndika nĩ ũhingũrĩte yaku Facebook ya Inooro. Kũrĩa Inooro FM. Na Inooro FM Facebook live. Kwa wa YouTube tuko live tena sana. Na ningwenda kwamba kuingira kwa SMS. Yes. Muridhishe maguko digital wake mutara kirenya gatiundi sana. Joy Tamakai. Ne mure cia na riu dem acia ne mwa mgagi umuthikariri. Niki arauga. Aruga ne wahero de methi tinarenga. Rwanda methi ni rwakinya gibuci. Rwanda methi no tuigiriire. Tutingĩtĩkĩra. Ruria turengire rwa Queen Jane. Yau ni twacunga muhera. Twina memories ndio. Rwa Queen rwa John Amsterdam Day. Ni rwakinya kibuci. Kabisa. Lilian ni basi ni yakugeithia muno makiria. Ndacia mukira ngenete. Joy na njema mnatupeleka na Rieng sana huku Muthaiga ni Munyere. Kra Muthaiga. Muridhishe ma. Asanta. Joy ni Drago wa farm Kosagana. Philip wa Jogo arauga nake tumugeithie muno makiri haria summit tugeithiria Joy wa Macharia na Jomo na Nyathira. Asanta. Mwe sara inywe na mugeithirie Maina Food wa Iratu Total. Kabisa. Philip wa Jogo anome osgio. Michael wa Gatheti. Ni ingi muno mwena wa online. Hena mundu gitwo Blessed aya negacho he between nekugeithia muno tena sana. Ashoe between igira Facebook live. Na shiko Chantel. Ashoe between. Araje mo michonjo wega biu na kondani tena sana. Na ndo agema ukijirite kuria makajira atiriri. Mundu tu Naomi Njeri wa Kiaba. Me hali akajira tuhe sister yake Paul. Mundu gitwo Jabi wa Galifati. Wow. Augue pole. Yes, asante sana Naomi Njeri. Naomi Njeri. Naomi Njeri. Haya basi. That is very nice. Na mejeshi othe area ikiri kuria live mwena wa Facebook ni tunawatambua tena sana. Tena sana. Nitumwendete muno makiria na muthina mbere na ku like na ku share video iyo ikiri live. Thank you sana. Asante. Wimbo huu wimulio wakusifu roho nzito ya huzuni wewe. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazima sauti zinazofuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo tamu wa furaha na kuja upesi
mazito ya huzuni wewe. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazovuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo tamu wa furaha na kuja upesi kwa ajili yangu na wewe. Don't tell me the world is a hopeless or blessed, then the might as well trust me. To the doom and gloom lights are waiting room for the blood that was on me. I can't sympathize, but before my eyes is a hope shining bright as day. I gotta focus on that keep drawing me on, with my feet dancing on the way. I'm gonna sing as a song as it takes for a song exciting, the spirit is free. I'm gonna keep making music that's called as the sacred Jesus is liberty. I'm good at some of the sounds that will drag people down to the pit of death on the sea. With the sweet of the truth is coming soon for a chill like you and me. I'm gonna sing as a song as it takes for a song exciting and the spirit is free. I'm gonna keep making music that's called as the sacred Jesus is liberty. I'm good at some of the sounds that will drag people down to the pit of death on the sea. With the sweet of the truth is coming soon for a chill like you and me. With the sweet of the truth is coming soon for a chill like you and me. I'm gonna sing as a song as it takes for a song exciting and the spirit is free. I'm gonna keep making music that's called the sacred Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sounds that will drag people down to the pit of death on the sea. With the sweet of the truth is coming soon for a chill like you and me. With the sweet Etagwa maombi Samson. coming soon for a chill like you and me. Na goko ni kwa Inoro ni mushie wa Otugi na Otana titagwo Joy wa Macharia. Jomuanya thirane letu aria koja beri aditu ditu. Jomo turirikania horo wigi Citizen Duka. Atiduta gaja. Ni uguo niguo gwika. Oguo wajatha njekeri. Na amya ni gwathika. Todi mwanake mwathiki. Abasa atiduta gaja shopping yaku ni kana gwika shopping ni kuhuthie na njira nene muno makiria. Amu no ugure indo kana ni kugura indo urio hari uri. Uteguthi gubanga raini tondu rimwe muna ithia supermarket ya quick mart ukarigwo mutu wina ku mucere wina ku indo iria ndirabatara cie mwena uriku riu kuhitukira Citizen Duka no ugure indo ciaku urio hari uri na njira ya thimu amu ukuhinya ni *487*5# ati *487*5# ucagure option ya quick mart wana igira ku thiini ni wika shopping yaku wega na back to school 1 urido ciaku jega cia gucokia mwana thukuru wona warikia gwika shopping kahora thimu-ini yaku umenye ati thogora ni muringe ithanwa ati ni kuga uraheo discount hario uri sawa sawa unarikio guo ri ndugukiriha orio hario ri na njira ya thimu urihe wona wathie thiini wa quick mart ire hakuhi nawe uri counter ya Citizen Duka wona ni message ya irio urihire unegiro ide ciaku we ciipake wega we no kuinukia akirwo ati ni huthiirio kindu gigwitwo mathaa maku makanyihanyihio no ho kahonokerio mbeca amu tugaga Citizen Duka ni the home of discount. Thank you. You welcome. Ina tuwe divorce na sala cia hwaine.
meciria makauga nyume jeno nawe ndoyera toxic love. Samido, toxic love, toxic love. What's the meaning of the word toxic? Newe do tari na igikeno, rimwe mwe na gikeno, rimwe mwe sawa, rimwe ni muharaganirie, rimwe mwe fiti uguo. Wedo ama challenges. Wedo wa masira. Wedo wa matiruka. Kana kwa wakora mwesira higo siyo dhei. Kugu yewitu no tuite toxic. Udite toxic. Nye nawe. Itodo todo libedo uduligisira. Tutinde toikara we gati ha tukauga nutukuruta wira. Mana ni guhurwo hendi, mana ni gwendete, mana witone toxic. Bio ane double. Wedo wa matiruka. Niguo cio. Wa mabituka. Wa mabituka. Ora mundu muthru cio ndramora ene who's. Ene hao. Thiracora na 29. Uguo niguo kurigo kuri mucimune na motugino otana Inoro FM. Na tugire turakuririkania maita mereri ni rita ria keri. Thank you. Tugiuka ringi ni kuheana mbeca. Tuka tukuhurire thimu ithui. Riu we na thimu yaku riu na tutirakura utume kana ndugatume. Ithu no gukwira turakwira tugicokire ni kuheana mbeca. Uguo niguo kuri. Ni ciringi 10,000. Na tukuhurire thimu oro haha. Nigetha tukonfirm na ndukahorie thimu. Yes. Paybill number ni 525241. Account name ni kiugo Inoro mwigana wa mbeca ni ciringi 100. Na tikuga ati tondu niwingirire tene ati mururi gira tha cidangi gucinda. Acha. Watho cio nduri haha. We wish you all the best. Ni chumba wa madako.
Bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super League mugure wa Karuiro. Juru yenyari ya Lisbon Udai half marathon Faith Chepchirchir Kiprotich na igitoke heri-ini kureta ukoro gitugata hinya-ini oro riothe ni ruhonge rwa guthurima utheru wa ateng'eri Athletics Integrity Unit AIU akumana na ukoro onekanite authite dawa cia kurirukia icoka muthemba wa noradrosterone. Thitago cia Chepchirchir ciarutirwo nduku igire tu mbere ya thiguku ya Christmas kuria riu egwikara heho-ini nginyagia kiama kia mahenya thiini wa thi kwitukira World Athletics Anti-Doping Rules marutite itua riao. Nyarari ino yo kurwa miaka 24 ahuthirire ihinda ria ithaa rimwe ndagika 10 na sekondi 33 mwaka muthiru mweri-ini wa Oktoba bũrũri-inĩ wa Portugal. Hau gabere ihenya-inĩ ria mairo 10 akihuthira ndagika 52 bũrũri-inĩ wa Netherlands. Koge kiama gĩa kũramata gabira gĩtarũ-inĩ kĩa Africa CAF rĩu nĩ kĩanĩrĩire mũhotani wa mbĩtĩka cia CHAN iria igathaganĩrio mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda na Tanzania akainukia mũciĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 453 iria nĩ ndora cia bũrũri wa Amerika mirioni 3.5. Ĩno nĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana akuma kĩrĩa mũhotani wa ikereka ithiru egwatĩire arĩa nĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana kĩmanjĩka kĩrĩa ahotani makagayana ikĩro-inĩ itiganĩte. Kũringana na CAF, President Patrice Mosepe matacoketie ikinya rĩrĩ nĩguo kũgucĩrĩria ciama cia mũbira ngucanio-inĩ ici oro ũndũ ũmwe na kwambatĩria ikĩro cia ũthaki. Mbĩtĩka cia CHAN irahũrwo cabi tarĩki 1 mweri-inĩ ũkĩte wa kerĩ gũkũ finals igĩthakwo tarĩki 28. Naguo ũhotani wa muthenya wa ira Harambee Stars magĩthaka na Tanzania arĩa no Kilimanjaro nĩ ũhete kotu ihinda wa Stars Francis Kimanzi mwĩhoko mũnene na nyanake ciake mbĩtĩka-inĩ cia Mapinduzi Cup iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Zanzibar. Rĩu Kimanzi akiuga matirĩ na ũndũ wa gwĩtigĩra mbere ya ngucanio yao na harĩria a ngucanio icio ũmũthĩ wa Jumamothi. But I think we are growing mentally. We are developing our character better and better after every match. So that will be a better. The environment will also be different, and that I know will really excite our players. I'm looking really forward for that one particular one because I know we'll give it a fight. Ilikuwa tu moral because pia tumekuwa na time kidogo sana ya kutrain huko Kenya, so hatujuani, so consideration tu kidogo ilitupanish, but nadhani tumetuli rectify kwa tizi ndo maleo tumechukua points. Kenya iraguthire Tanzania na bao igire atari macokio na kumatiga matongoretie mbĩtĩka-inĩ ici marĩ na pointi 4. Muthia ja wa bũrũri coach wa timu ya bũrũri wa Faraja Didier Deschamps nĩ agakorwo gĩcurĩire tũceke cia ũkocha thutha wa mbĩtĩka cia World Cup ya mwaka ũkĩte wa 2026. Deschamps mwaka wa 2018 nĩ atongoririe France kũhota gĩkombe kĩa World Cup agĩtuĩka mũndũrũme wa gatatũ thĩinĩ wa thĩ kũhotana gĩkombe kĩu eta kocha oro ũndũ ũmwe eta mũthaki. Atongoretie Les Blues final-inĩ ithatũ, 2016 akĩhotwo Euros nĩ Portugal, narĩo 2022 agĩtunyũkithio mũnyaka ũcio nĩ Argentina. Arĩ captain wa Faraja mwaka wa 1998 rĩrĩa mahotanire World Cup ya mbere marĩ mũciĩ. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mũgũre wa Karuiro. Mũtiba wa mathako na Inooro FM. Kago mugore wa Karuiro ratukinyire wega thinacara na 33 na ndona mũndũ gwĩtwo DJ Mark George ratwĩra mũtikagerie kwaria. Don't even dare. Agũthoma ndare. DJ Mark George in the mix. Inooro's finest, DJ Mark George Msapiri. Inooro's finest, DJ Mark George Msapiri.
Venecia de no itiko imakuo no siago kenia mairo tulimuoyo Besatida makitu kirego tena Itoka inokeria laika matide Ukichetelera te akoria doimire Nikayo kinyana geria maida Oria kura keireira omode tukuo Maria kereire no nienyi kitui DJ Mac George in the mix. Yekela yakune kuona kebeneka kana oneke oya wigandire na ogeigwa ke oya doge ngadoka ukigeigana no mundu na make ukijetelera te akore adoimire Nikayo kinyana geria maida Oria kura kigeira omode tikuo Maria kereire no nienyi kitui Samboro Shoshera DJ Mac George in the mix. Niedia siale nyodi kira waireki Yejoe morulu Moa marina, we ikondale ara ke wakatoma, taeteria odani esa pachaina. Ukijetelera te akore adoimire, nikayo kinyana geria maida. Uria kura kigeira omode tikuo, Maria kereire no nienyi kitui. Sotoninio, Kikeya muete, otro nagando tareando, Keliganero de Modioro Locano, como de Nevenaro sin el plano, que yo puedo ser yo me llego y caranianando. DJ Mac George in the mix. Mesa y se hacía cuito, magavetireando, y la buena tarecio maondo mode, y maondo maite mono mesa y nangega. Neidina karigo ne oria wewo katia koringa nererio ne adotangaita neiguilani na Jesu tivio gevika DJ Mac George in the mix. Ohane maina tubro ane oga shosho kegumo ekananda mo mobile phone spares Shoshera Iwakororire agĩkũiguĩra gĩkũnosangĩte kũraya mĩaka mĩingĩ agĩkinyia mĩaka yaku ya thĩ na mũico nawe ũkĩigĩrwo nĩ roho wa rũtũrĩko ũkĩona tarĩ we uragia tũkahanda nĩ tondũ wa mbeca na ndũgathikwo nacio mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩrĩre andũ igakuona tarecio maũndũ mothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woyo anjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ tangaita wĩiguithanie na Jesu kivyo gethika nyonaga nginya mheshimiwa mũgwanja wa Karai eiguithanĩtie na andũ biũ Inoros Finest DJ Mac George Msapere Mwithwa ne monya kanjambi Ikethwa gotwa panga kunana Ipira nyoneka na wakenyenda Otore njambi wendete ciuria Ipira nyoneka na wakenyenda Otore njambi wendete ciuria Kwera thimo twaranĩrie mwendwa Iwacigondare ndikwe ihinda Ndirehoyo mothe nyihie ciuria Gakombamba one gũkũmisi Shoshera
Ikae wage ikarire atia Kumathie nginya tigiti ndonaga Imucio tuko tambindo cioyaga Ukiria muthenya ukoragwo na ihenya Imucio tuko tambindo cioyaga Ukiria muthenya ukoragwo na ihenya Wera thimo twaranĩrie mwendwa Iwa sigondare ndikuoya ihinda Na ndĩrehoya ũmũthĩ ũnyihie ciũria Ndagomba maũ nĩ gũkũ misi Ũiye mũhonio wagona karemo Itepero na ngĩkorwo nĩ arĩ na mahinya Agawĩke kona na twĩrĩiro kĩo gĩake Katika mwenyeji akaribisha kĩarĩa moho Kiugo njero gĩkĩiga ngoro-inĩ we mũrata Inoro's finest, DJ Macjordan Sapiri. Ũiye mũhonio wagona karemo Itepero na ngĩkorwo nĩ arĩ na mahinya Agawĩke kona na twĩrĩiro kĩo gĩake Katika mwenyeji akaribisha kĩarĩa moho Kiugo njero gĩkĩiga ngoro-inĩ we mũrata Aya gwĩtũmana igũrũ thĩ ũtakono rĩngĩ Ingetĩka mũmũ wĩkia tororoka meria Kana njoe bũi andũ maigende wa kanyuge Wĩra wa gũtara mũcere kiro nĩ ndarega Arĩa njigĩte kĩongo gĩakwa nĩ maiganu Gũtũra mũmunyagairwo mũno kwĩgatwara Wakia mwaki ũkĩhoragio niĩ nĩ ndaremwo Kiugo njero gĩkĩiga ngoro-inĩ we mũrata Aya gwĩtũmana igũrũ thĩ ũtakono rĩngĩ Ingĩtuĩka bubu wĩkia tororoka meria Kana njoe bũi andũ maigende wa kanyuge Kangara konga gerero irori Onge megia mono neikagia mati Nanga dosia one ile sokagia na maroro Kiugo njero gĩkĩiga ngoro-inĩ we mũrata Aya gwĩtũmana igũrũ thĩ ũtakono rĩngĩ Ingĩtuĩka bubu wĩkia tororoka meria Kana njoe bũi andũ maigende wa Inoro's finest, DJ Macjordan Sapiri. DJ Mark George. Nani mwingine wewe? Tũrathikĩrĩria Jathani akainamĩrĩra. Oh, Jathani. Ratigĩte maũndũ maya gũkũ. Areci mwena ũyũ ũngĩ. Gakuyagwo na Bible. Na nĩ ndĩrarehirwo. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank Stock Finance. Thirikari kuga thibitarĩ nini nĩ igũmĩirwo nĩ thĩna wa ũnyihu wa mbeca. Atumia 50 arĩa marahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ ya Thika nĩ kũremwo nĩ kũrĩha ngarama ya kũheo ciana kũrekererio na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũbango wa thirikari wa gũtheca mahiũ njanjo. Wona cihanda thaa 1 cia hwainĩ Auntie Fidelis wang'ang'ania gũkana mohoro macio na acoke akũrehere mangĩ Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank Stock Finance. Ndũkareke customers aku moke nduka-inĩ kũgũra indo makore gũtirĩ. Ongerera stoko ya nduka yaku na Cooperative Bank. Bengi ya Cooperative nĩ ĩrakũhe ngombo cia kũgũra stoko ya nginyagia ciringi mirioni 10 na ũraheo rungu rwa mathaa merĩ. Nĩ tũrakũhe ihinda rĩiganu rĩa kũrĩha ngombo ciaku na no ũheo ngombo cia nginyagia order itiganĩte. Cerera rũhonge rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie rwa Cooperative Bank o apply. Mawatho na mitaratara kũhũthĩka. Cooperative Bank, we are you. Zenka nĩ magwĩciragia na magakwendera mawega ũthereme mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩu ndũgetĩkĩre kũrũgamia maũndũ maku ma bata nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, amu makĩria ma andũ mirioni 8 nĩ magunĩkĩte na Zenka.
guthuka kwa Google Play Store, download app, wiyandikithie, umenye muigana wa mbeca iria ungiheo na wanjiririe kuguneka. Uri urakomba ukirihaga, noguo meke yaku ya kuheo ngombo nyingi rongerereka. No undu mwega ni ati ni uraheo nginyagia kimanjika gia ciringi 200,000. Ningĩ no wamũkĩre mbeca kũgerera arata aku meyandĩkithia na Zenka. Wa download app ya Zenka nĩ ũkwĩrwo wĩkĩre promo code ũkĩyandĩkithia, wĩkĩre KE254 ũheo kodi yaku ĩrĩa ũgũtũmĩra arata aku. Gwa Zenka mbeca ciumaga na ihenya, mbeca iria wetio neagwo hatarĩ gũtinio, no ngĩremererwo nĩ kũrĩha nĩ tũkuongagĩrĩra ihinda. Ningĩ nĩ tũrakũhe top ups na nĩ tũigaga thiri yaku, na gũtirĩ gũtinda ũkĩhũrĩrwo thimũ mahinda kwa mahinda. Zenka nĩ nyandĩkithie na telefoni Central Bank of Kenya. Zenka, smart loans for smart people. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kalikali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by PCLB 447. Inoro FM. All right, haya tugicokeria ni kumambo mambo gutire wira ungi. Yes. Wagaithio muno makiria ni mundu gwitwo mwarimu Jagan. Nimezipokea. Na wagaithio muno Kariuki Musabe. Wakathambi. Chega wa Kigosho. Ndaciamukira. Baba Njao. Nazipokea. Tena mundu muthi wa gwira twana twakwa. Aya. Imagine. Wow. Ando twaraga we. Etagwo Mwangi. Mwangi driver. Etagwo Samson Mugo. Wow. Samson Mugo. Amefanya kazi mzuri. Samson Mugo ga ya murathime muno makiria. Oya. No riu akimakua nde kumenya ni riu ranjira tune ngarigo amakua soka kwera tune. Kathi ugifotagiria ciana. Mama anafanya kazi gani? Kwa radio. Uganini ga? Kwa Inolo. Inolo. Thank you so much. Tulicokire niko neana mbeca. Atiri rutagaja. Urenda gwitetera ri. Ni nayo. Yeterera na roro. Tutiguthaka ru. Ndecirio ndungi. Gweciria atia. Turugire turihenaga na gospel. Ni ndu wa mwihoko. Ye tukatuhete mundu mwihoko na kumera ati mbeca ici ri ni cia gucenjeria muturire. Ukuguthaje kioro kidogo. Ni ndu wewe utakirihite thukuru. Kana mehi urarihire uratigwo utari ona kiri. Sisi tunakurudishia mkono. Na dakika ya moiso. Dakika 10. You never know. Turathime mundu riu thaici. Tiri ndoge. Nginya na 52 53 uguo. Nĩ thimũ tũrakona. Mambo
tondu riu no wende kumenya uria ungitorania Januari no guthuka kwa patapata.com ha ni guthaka kwihotana na gucoka ho ringi guthuka kure gwa patapata.com muthake virtual games na wihotanire hau thutha wa sekodini na riu wenda wega itarata kumuthake nao mwihotanire hamwe waigira gwa patapata.com mwena wa umotho ihinya hau handikitwo rifaro kovia kodi yo cokyo tumire arataku imaigire gwa patapata.com o mundu arabatara ciringi 100 tu na ukaheo bona thia ciringi 100 rimwe ni undu wa kumarehe gwa patapata.com rubati guthaka ikondo kinyitie miaka 18 na ni hitukine BCLB license number 447. Tunaadhima modo. Tubariki tusibariki. Tubariki sisi. Tubariki tusibariki. Tubariki mtu na 10,000. Dakika imwe. Wazi. No, uwera ginyatha ici. Eli. Uthako ni pande. Aya. Akana machini lauta wera ucio TV. Acha kaende. Iende sana. Finally. Tafute mshindi wa 10,000 Kenya shillings. Karaku hina adhimu yako. Tumtafuta tena. Kono kwa kitebo tiko kuhudhura adhimu leo. Basi ndio hiyo basi. Acha tuone. Mshindi ndio huyo. Ayadhi momondo. Niweo. Giriko mineshiaku. Atia. Aya. Ano no tuli basi nyoko ayadhi mwana ito. Katuhurira ciongi. Analetwa wote hao. Joseph chukua simu. Haya. Joseph duelimu. Haya, Joseph. Dia moiso. Joseph duelimu kana tuhurira ya ciongi. Haya piga 07 Toka na hiyo duki abe. Haya basi. Iyo ni ukayo ya update ite. Joseph. Tokia tairama. Iba kana bese isto bero situti usineana. No ginya. Ono vera kide tokia taira. Kana tumutigire ndungata. Wega ri guthika. Tumugerie ringi. Wega ri mure guthi kure kware mbeca ri. Ikaraga kuhi na thimu yaku ni ratho kuhurira. Ai bas. Kwa thimu na kwa muthenya turi reverses. Ukuna. Aya. Yarenga. Jothe buri turakuhurira. Muri na wenge.
na kudukite kwa mpesha runo ginya ndio huyo basi ita Joseph. Hello. Hey. We mwega? Yeah. Kocio. Ndĩranyire mũndũ wĩtagwo Joseph. Yeah. Na nĩ kĩndĩ igua tarĩ mũtumia ndĩraria nake. Ate? Nĩ raini ya mũthuri. O raini ya mũthuri. Rĩu wĩtagwo atĩa we tũraria nawe? Susan. Susan we mwena ũrĩkũ? Murang'a Mũthithi. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia na twĩna Jomo wa Nyathira. Thimũ ĩyo nĩ yaku kana nĩ ya mũthuri kana raini kũrathiĩ atĩa? Thimũ nĩ yakwa ngarejista na gĩbandĩ kĩa mũthuri raini. Namba ĩyo ĩrigĩtie na kĩ? Ĩrigĩtie na kĩ namba ĩyo yaku? 84 mũico. 84 kana 94? 94. Mũthithi kwerwo atĩa? Mama gwĩtaga nyina wao? Wa Kevin. Nyina wao? Wa Kevin. Kevin. Twakũhũra nĩ ũndũ wa Rembesha Maisha mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Kevin. Na twakũmenyithia thĩinĩ wa tabarĩra ya showa niĩ Joy wa Macharia na Jomo nĩwe twanengereria 10,000 nĩ ũndũ wa Rembesha Maisha. Aya, oguo tu. Atiri ũndũ kuga ona atĩa? Atiri ũndũ kuga ona atĩa no ngiri 10 nĩ ciaku ta maka ciakuma kwa Rembesha Maisha. Ndiakiuga nĩ thengio mũno so nĩ ngũgeretie ngakĩruga kaitaho. Nĩkĩ ũraria ũngĩenda kũrora thimũ ĩyo yaku rĩ nĩ ũkuona message ya kuma kwa Rembesha Maisha nĩgetha ũtige kwĩũragia kaĩ ũtahotanaga. Nĩguo? Okay. Basi ngiri 10 nĩ ciaku mũtumia wa Joseph. Atĩrĩrĩ. Kana nĩgetha wĩtĩkie nĩ kwenda kwaria na mũturi wa mũirũ? Kana nĩgetha wĩtĩkie nĩ kwenda kwaria na mũturi wa mũirũ? Mũturi ndũgĩũkio geithie wa Kevin. Mũtumia wa Joseph. Wa Kevin. No mũri Joseph kũrĩ arĩ. Wega biũ mũno. Na ndirĩ na ũru. Na congratulations. Ndiakiuga nĩ wega. Thengio no rathimo na gĩgũteithie. Kĩgĩ Joy wa Macharia mũno mũcemanie Friday mũgithi. Kumbe nĩ ũratũmenya no harĩa sawa. God bless you. Ngai akũrathime mũno. Asante. Ndungata. No nginya tũngĩhakikisha nĩ woka kũrathimia mbeca ici tũrerwo nĩkĩ ũrakĩenda ũguo ndungata na nĩguo ndungata songo heri motie hau ũguo ikarai nayo ena remote hau ũguo tondũ tũgũzoom ndũkamakere wana witũ rĩu kĩrĩa ũreka rĩ yũkeni kana ũkĩgeithie macambĩki orotaha tafadhali. Ni huyo. Ai katari you mutio maundu maya. You don't know these things. Yes. Rakaguonia you don't know these things. Ni kule kuorotaga niko karibu kire Fidelis ya karibu. Ndire na uru. Tutirakuigua riu. Karibu mutirajigua. Tia kwirora. Asa ni ndio ria kwirora ndirera. Rama ikoroboni. Ayo Jomo wetu tukana samania dubeni. Ate ni kwendia gwe. Ngũgũthĩnjĩra mbũkũ. Tuinuke. Aya tuinuke iriu. Bye bye and bye bye for now. Tutakuja mwanya Jomo inuka. Ũgathĩnjĩra mbũkũ umecure no makaite mai. Mutare Inoro hwainĩ. Thirikari kuga thibitarĩ nini nĩ igũmĩirwo nĩ thĩna wa ũnyihu wa mbeca
Atumia 50 aciaire aria marahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ wa Thĩka nĩ kũrĩha ngarama ya kũheo ciana kũrekererio. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku-inĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũbango wa thirikari wa gũthecithia mahiũ njanjo. Amokira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itu ya mohoro nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Thirikari nĩ ihithũrĩtie atĩ ũheani wa motungata thibitarĩ-inĩ nini nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kumana na ũnyihu wa mbeca. Munini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte mathĩna maya maumanĩte na kũrengwo gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩathũkĩirwo kũrũmĩrĩra kwagũrwo kwa ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa yateanĩirio mwaka mũthiru. Ĩndĩ augĩte thirikari nĩ ĩgũtemania bajeti ya keheri ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩoneka. Na ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria, gũkinyĩria rĩu Akenya milioni 17 nĩo mandĩkithĩtio mũbango-inĩ wa Taifa Care. That affected funding of sectors across government. The two levels of government, the three arms of government were affected. Nĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki agĩtarĩria itũmi iria cicũngĩrĩirie kũhotoma kwa motungata ma thirikari, makĩria motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ. Kindiki athiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ kũgũithio kwa mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 nĩ kwarũgamirie motungata ma bata, ĩndĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra mbeca makĩria nĩ cioneka kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Akiaria thutha wa icera rĩake thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, Kindiki atarĩirie atĩ mũtaratara wa SHA nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩyũkĩrĩria na kũrĩha mathirĩ thibitarĩ-inĩ marĩa marĩ rungu rwa mũtaratara wa NHIF. Right now the claims, many of them have been paid for under SHA, except where there are small administrative issues. I think that bit is okay, but the facilities, many facilities are still having a bit of issues because of the historical debt accumulated under the NHIF. That historical debt, the government is also trying to offset incrementally because, again, the resources may not be enough for us to do everything at once. So we are committed to deliver this program. Thengia ya macio SHA ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma mĩtambo amwe ya Kenya makiuga atĩ nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ mũtaratara-inĩ ũcio. Masika Mau ũrĩa ũracenjirio higo nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na mũtaratara wa SHA ica ikuhĩ. I could not afford the whole surgery cost and the post-treatment, but SHA paid for me and my donor about 1 million shillings. Yeah, I didn't pay anything. And also, again, for the drugs, I'm not buying the drugs. I'm getting them through SHA every month. So, Mimi, I just think it's the best thing we have right now. Ihinda-inĩ rĩu minista wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Deborah Barasa augĩte atĩ ciringi bilioni 4.2 nĩ cikũigwo keheri-inĩ nĩguo gũkinyanĩria motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ na ingĩ bilioni 2.5 kũrĩha atungati a arwaru kana CHPs. Nginyagia rĩu Akenya milioni 17 nĩo meyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ ũyũ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akĩũria Akenya mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Ngĩribotera Inooro FM, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thutha wa ceceni ĩno ya Inooro FM kũmemerekia makaya ma atumia 50 arĩa maheirwo ciana mwaka mũhĩtũku no marakoretwo mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ wa Thĩka level 5 kaunti-inĩ ya Kiambu kumana na kũremwo nĩ kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ. Rĩu atumia aya nĩ marĩkĩtie kũrekererio. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ Gavana Kimani wa Matangi nĩyo ĩingĩrĩire na kũmohera thirĩ wa ciringi milioni 3 iciarĩ mbeca iria mararandũragwo nĩ thibitarĩ ĩno. Moses Ngigĩ nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno rĩu agĩtũrehera rũgano rũrũ rwa gĩkeno. Nĩ maithori ma gĩkeno na ndũhiũ wodi-inĩ ya maternity ya thibitarĩ mũnene wa Thĩka thutha wa thirikari ya Kiambu kwanĩrĩra atĩ nĩ yarĩhĩra atumia 50 marĩhi ma thibitarĩ ma ciringi milioni 6 marĩhi marĩa mararemetwo kũrĩha na makahingĩrĩrio gũkũ kwa mĩeri mĩingĩ ma. Kawaida ya udaktari na hospitali hatukimbilii kuitisha pesa. Kwanza tunaangalia shida yako, tunamsaidia. Na najua mmesaidika. Ni kusema ukweli. Mmepata matibabu mzuri.
Hiyo ndio kitu yetu ya kwanza. Hata kabla tuongee mambo ya pesa, kwanza ni kuangalia shida zako, tukutatulie shida. Atumia aya aciaire matongoretio ni Recho Mbogo magicokeria ngatho ceceni ya Inooro FM hamwe na thirikari ya Kiambu thutha wa kumateithĩrĩria gucokano na family ciao. Ni nakena muno nundu wa ngavana witu Kimani Wamatangi kuvota kuturivira tuvote kuvota kuungana na family cietu. Kiria ngenda kuga ni ndakena tondu ndigirahotire kuriha mbiri ya ngirigana ria 50 ona aciari akwa matiragira hotire. Ngai ni akuhotithĩtie ti kĩndũ kĩnene nĩ ngũkĩte na ngiri 20 nĩgetha onako gathiĩ mũciĩ kahote gũikara twana tũu twao. Mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya agĩtuga atumia aya na ciana ciao na thigũkũ. No kwa munyaka ndoka ndakora kaunti ya Wiva Bill na nikiondera atumia acio ngiri cio 300 mainuke macio makarire thigũkũ tondu ndingĩcoka nacio na ciuma ciao cia kũmaruta thĩna-inĩ ũcio. Na ndakena mũno nĩ ũguo thirikari ya kaunti yeka no nĩ njerere no nĩ yeka wega. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩũrio kũrũnga rũhonge rũrũ nĩgetha kũgirĩrĩria mathĩna ta maya. Mũrutĩre wa wĩra wa insurance ya SHA na SHA ndiragia na maguru na nikio kuona twina mathina ta maya tondu korwo andu othe na ninjui ni member a SHA na SHA ati ni raruta wira mieri na matingire guku na ni tui ohoro wa Linda Mama nayo ni ehutirio ni thirikari nene na koguo ta facility magakorwo ni marituheirwo tondu wa numbers iria makoretwo mena cio. Ino ni ceceni ya Inooro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Ni ngatho Ngige. Minister ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen na mũnene wa mbũtũ ya borithi Douglas Kanja nĩ mangathirie gwĩkinyia igoti-inĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ. Mũcirithania Bahati Mwamuye nĩwe wamathĩte mekinyie gũtarĩria ciĩgiĩ anake arĩa makoretwo manyitĩtwo mĩgwate. Na ona gũtuĩka amwe ao nĩ marĩkĩtie kũrekio no kũrĩ arĩa matarĩ mararekererio. Kanja athiĩte na mbere na kweherania rũhonge rwa mbũtũ ya borithi na ciĩko ici. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Minister Murkomen na mũnene wa borithi Kanja matindekinyia mbere ya mũcirithania wa igoti inene Bahati Mwamuye gũtheria ndeto ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ kũnyitwo mĩgwate kumana kũruta thirikari mahĩtia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Wakiri Paul Nyamondi arũgamĩrĩire Kanja hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa borithi wa ũthuthuria Mohamed Amin kũrĩa arire igoti magĩrĩire gũkinya mbere yarĩo kuona megũtangĩkagĩra maũndũ megiĩ ũgitĩri wa bũrũri kũrĩa augire marũgamĩrĩirwo nĩ mũnini wa Kanja nĩwe Paul Wachira. Wakiri wa mwena arĩa mena cira Ndegwa Njiru augĩte kwaga gũkinya igoti-inĩ kwa nene ya thirikari nĩ kũnyarara matua marĩo. On the face of this court, to which my lord we urge you and request you to make that observation that the IG and the respondent that was supposed to appear before you are in contempt of these proceedings. Nake Minister Murkomen ekũrũgamĩrĩirwo nĩ wakiri Danstan Omari. Igoti rĩmendekithĩtie gũkinya mbere yarĩo gũtarĩria kũrĩ anake 3 marĩ thutha kũnyitwo mĩgwate arĩa nĩo Gideon Kibet Bull, mũrũ wa nyina Ronnie Kiplangat, Billy Mwangi, Peter Muteti, Steve Bisi na Bernard Kavuli. Gatagatĩ ka anake acio no Bisi ũtarĩ ronekana. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK kũhĩtũkĩra mũnene wa Faith Odhiambo nĩ makomithĩtie ũrĩa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ ikoretwo igĩtabanio. If you remember, my lord, in this honorable court, one of the parents cried before this court. Yes. And we still have, even if you say the public domain, we know petitioners that are still missing and we do not know their whereabouts. We must get answers today. Rĩu Mwamuye nĩ arutĩte watho Kanja na mũnene wa borithi a ũtuĩria DCI Amin gwakinya mbere ya igoti tarĩki 27 mweri ũyũ wa Januari kwaga ũguo magatuĩrwo kĩoho nĩ kũnyarara watho wa igoti. The Inspector General of Police misses on that third hearing date. I will go with option 1. I will cite, convict and sentence on the spot. With respect to the Director, DCI, I will convict and invite him for mitigation and sentencing. There will be no further opportunities beyond this next hearing date. Mwakiri angĩ marĩ thĩinĩ wa cira ũcio nĩ Martha Karũa, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wa gatagatĩ ka mawakiri angĩ. Ngeri Fatara, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na rĩrĩ mĩhang'o ya mathomo cokereirie guothe bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2025. Thogora wa igũrũ wa gĩthomo no ũthiĩte na mbere na kũhatĩka aciari aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe maratetia marĩhi ma igũrũ ma bithi marĩa macokaga kũimbĩrĩrio nĩ marĩhi mangĩ maingĩ ma tabarĩra cia ũthii wa na mbere
mathukuru-inĩ. Rĩu marakiendekithia ministry ya gĩthomo ĩcũranie kuongerera igai rĩrĩa ĩthukagĩra mathukuru ta ũrĩa Sam Njuguna aratarĩria. Ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩrekagĩrĩria kĩgĩna kĩa mbeca kũrũgamĩrĩra mathomo thĩinĩ wa mathukuru ma mũthingi hamwe na marĩa ma thekondarĩ, aingĩ a aciari no mathiĩte na mbere na gũteta igũrũ rĩgiĩ thogora wa igũrũ wa mathomo. Gũkũ mũciĩ wa Nairobi, aciari arĩa twaranĩirie nao matarĩirie bithi ĩrĩa mararĩha nĩ ya igũrũ makĩria, mbeca cia bithi ikĩongerereka ona makĩria kumana na tabarĩra iria ithiaga na mbere mathukuru-inĩ, ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩhũrĩte njeki mathomo. Mimi hata mwenyewe niko na fees balances kwa sababu fees iko juu na inatulemea na maisha yako juu. Serikali watoa pesa, so mpaka karo ipunguzwe, kama percentage fulani itolewe juu kuna pesa serikali imetoa ya kusaidia. Oho no macakaĩte igũrũ rĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC, makĩũgweta gũkorwo ũrĩ wa ngarama ya igũrũ makĩria kumana na thogora wa igũrũ wa mabataro marĩa arutwo arĩa marĩ rungu rwa mũtaratara ũyũ mabatiĩ gũkorwo makinyanĩirie. Mtoto yangu aswa ako kwa hii inaitwa junior secondary. Hii kitu imekuja kuwa pigo sana kwa wasasi. Hauna job, kila kitu mpaka unajinunulia loka yenye mtoto anakalia, unanunua vitabu, bado tena unalipa hadi chakula yenye wanakula, na wewe mzazi hauna job yote. Zazi kidogo tunasikia kidogo kuna huo uzito kwa kwamba tumeongezewa, tumelimbikiziwa hii jukumu ambayo ilikuwa inatakana ichukuliwe na shule. Mendekithĩtie thirikari kwaga gũcerithĩria igai rĩrĩa ĩrekagĩrĩria kũrĩ thukuru ici, oroho makĩendekithia igai rĩu rĩkorwo rĩkĩongererwo, uge ũrĩa wamũkĩrĩtio nĩ Paul Wanjohi. Thukuru nĩ igũkorwo ciĩna moritũ maingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo capitation ĩgũkorwo nini, na no amenya running costs imwe cikoragwo cirĩ standard. Koguo thirikari release mbeca icio na ihenya, no matigacoke gũtigagwo na mbeca imwe iria mugaga atĩ imwe maratigwo nĩ cia activity, iria ingĩ nĩ cia gwĩka atĩa. Maya maroka rĩrĩ nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo ndagĩtarĩ Belio Kipsang eranĩire mĩtaratara yothe nĩ yarĩirwo ya gũtigĩrĩra igai rĩrĩa thirikari ĩrekagĩrĩria kũrĩ mathukuru nĩ rĩkũrekererio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩbatiĩ. We shall be able to properly communicate to our schools on how we shall be releasing capitation to the schools. But we are all aligned, both at the National Treasury, the Ministry of Education, we are all aligned to make sure that this being a unique year, we don't want to create any hiccups to our school managers as they support our children. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Rĩu tũhũgũkĩre riboti ĩrĩa ĩkũmba mũthingi wa ndereti itũ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na thirikari ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kũheana njanjo kũrĩ mahiũ mweri-inĩ ũyũ. Na nĩ ndereti ĩrarehete ũregani mũnene mwaka mũthiru, arĩmi makĩenda mathererio ũhoro wĩgiĩ njanjo. Ĩndĩ thirikari ugĩte ĩrongoreirie kũhukia ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩhotomagia ũrĩmi wa mahiũ bũrũri-inĩ. Gĩthui wa Wairimu nĩ aramũrĩka ici na kinyi. Ĩmwe ya mĩrimũ ya mahiũ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrigĩrĩrio nĩ njanjo ĩno ya thirikari nĩ ũrĩa wa magũrũ na kanua kana foot and mouth, na ũrĩa wa PPR, na thirikari ĩtanyĩte kũhe ng'ombe mũigano wa mirioni 22 njanjo ĩno na mbũri mũigano wa mirioni 50. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtetera njanjo ĩno, akiuga nĩ ya kũhũrana na mĩrimũ o ĩrĩa ene mahiũ matũraga maruaga nayo. Ile chanjo wewe umekuwa ukilipia, nimesema safari hii kwa sababu naweka pesa kwa kahawa, chai, sukari, mimi niwasaidie hiyo chanjo ambayo umekuwa ukilipia, wacha nikusaidie nikulipie this year, ndio tuweze kuchanja ng'ombe ya kila mtu, yule yako na pesa na yule ambaye hana pesa pia ng'ombe yake ipate chanjo. No ĩndĩ njanjo ĩno nĩ ĩtũngĩtio ũregani-inĩ amwe a atongoria arĩa morĩtie mũingĩ kũregana nayo. Ndaiguire atĩ gũkũ kwanyu ng'ombe cianyu cia iria ta cia kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri nĩ irenda iheo njanjo. Na nĩ ũndũ ũrarakĩte mũtongoria wa bũrũri, akiuga arĩa mararegana na njanjo ĩno nĩ mataramĩmenya kana marahũrana nayo o getha makararie thirikari. There is an evil spirit in Kenya that is resident in some leaders. They oppose everything. Anybody opposing vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad and unreasonable and possibly stupid. Mwena-inĩ wa ataaramu wa mahiũ ona kuo kũrĩ na nganja, ngwatanĩro ya mavetinarĩ bũrũri-inĩ ikiuga gũtirĩ na ũtheru mũiganu wĩgiĩ njanjo ĩno. The program has a lot of misinformation. We try to get a lot of information from the government to clear the air, but even as a Kenya Veterinary Association, we are not so clear on the way forward. We don't know how long the vaccination exercise will run, for example. A vaccination exercise needs to be tailored to specific regions. For example, you cannot vaccinate against foot and mouth disease
in the whole country. Nona maofitha ministry-inĩ ya ũrĩmi na mahiũ makoretwo makiuga nĩ njega kuona bũrũri wa Kenya nĩguo ũkoretwo ũgĩthondeka njanjo ĩno ĩrĩa yendagio Afrika ng'ima. It is not harmful at all. It is for good intentions. We are the ones who are producing these two vaccines. And for foot and mouth disease vaccine, because this is the one that has raised a lot of issues, I want also to mention that in Africa, we are the leading vaccine manufacturer for foot and mouth disease. Nganja ici nĩcio ikoretwo cigĩte ene mahiũ macemanio-inĩ ma njĩra matarĩ maratua matua kana metĩkĩre njanjo ĩno kana mamĩrege. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ ngatho Gĩthui wa Wairimũ, na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria nawe mũrĩmi na nĩgetha tũkĩmenye kana we wĩ ũmwe wa arĩa mahiũ mao megũkorwo makĩheo njanjo, na kana hihi thirikari nĩ ĩkĩrĩkĩtie gũtũma maobitha a gũthomithia andũ igũrũ rĩa bata wa njanjo ici iria itanyĩtwo gũkorwo ikĩambia kũheanwo thĩinĩ wa mweri ũyũ wa Januari. Tũrĩkĩrĩrie kũrĩa Molo, kaunti-inĩ ya Naikuru, na bamĩrĩ ĩmwe nĩ ĩgemetie igongona rĩa mathiko ma mwendwa wao ũrĩa ũrakuire kiumia kĩmwe tu mbere ya kinyĩtie mĩaka 107. Na igongona rĩu rĩa mathiko rĩgarũrĩte maithori na gũtua gĩkeno na njĩra gũkũngũĩra mũthenya wake wa gũciarwo ta ũrĩa arendete. Bamĩrĩ ĩno yugĩte mũthuri ti Matindi Marandi ararĩ na ciana 12 na tũcũcũ na tũguka makĩria ma 200. Joel wa Kimani wa Njuguna nĩ ũratũrehera riboti ĩno. Igongona rĩa mathiko rĩa Matindi Marandi ũrĩa ũrakuire kiumia kĩmwe tu mbere ya mũthenya wake wa gũciarwo arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 106 rĩtabanirio mũthenya wake wa gũciarwo itũũra-inĩ rĩa Ndenderu, Turimoro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Arata ake hamwe na andũ a bamĩrĩ makĩrenga keki ya gũkũngũĩra ũtũũro wake hamwe na mũthenya wake wa gũciarwo. Ona ndirĩ na ũndũ ũngĩ ta ũyũ handũ hangĩ o hothe, ngwĩciria nĩ ta ithuĩ tũngĩambĩrĩria ũndũ ũyũ wa kuga atĩ no tũrege keki mũthenya wa mathiko, tondũ ĩrĩa mũthenya yakinyirie mĩaka 100 nĩ augire nĩ akwenda gũcelebrate mĩaka yake. Hĩndĩ ĩno akinyagia mĩaka 107 nĩ araugĩte nĩ akwenda gũcokera igongona ta rĩu rĩa birthday, na rĩu gũkorwo atĩ ndanakinyĩrĩria kĩrĩa mĩaka ya 107 turona nĩ wega tondũ urarĩ wendi wake wa mũico. Na guka nĩ aroĩ nĩ egũkua tondũ we mwene nĩ araugĩte ũhoro na akauga nĩ egũkua. Guka arĩa ararĩ andũ arĩa warĩ wa mau tondũ ngĩtara mĩaka yake na wone ihinda rĩu arĩ mau nĩguo arĩ kuo. Koguo ithuĩ tũtirĩ na kĩeha nĩ gũcelebrate life yake. Fatiri ũrĩa ũgũtongoragia igongona rĩrĩa akiuga nĩ rĩa mwanya makĩria na ũtungata-inĩ wake wothe ndarĩ atabania igongona ta rĩrĩ. Na ũmũthĩ twakorwo na mitha ya mwanya mũno tondũ tũgũkĩte mathiko ma mũthuri ũrarĩ na mĩaka 106 na mũthenya wa mũthĩ nĩ agũkinyagia mĩaka 107. Koguo twatukania gũciarwo gwake na gĩkuũ gĩake gĩatuĩka mũthenya ũmwe, na nĩko tũrauga mitha ĩyo nĩ ya mwanya mũno na nĩ mitha yatũrehe hamwe ta andũ a gĩcagi gĩkĩ na andũ arĩa othe mamwendete. Ciana ciake hamwe na arĩa maramwĩtaga guka matigĩtwo makĩraha wĩrutĩri wake bũrũri-inĩ kuma kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri nginyagia gwaka kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Mũthee he indo ithatũ arathuire na ngoro yake yothe na nĩ areraga ciana ciake ciana ciake up to the 5th generation ĩrĩa rĩu akoretwo nayo. Na kĩndũ kĩa mbere mũthee atarendete nĩ njohi. Ũnyui wa njohi nĩ akumithĩtie na njĩra nene na ndarawendete ona hanini, na nginya arĩa manyuaga njohi nĩ ageretie kwarĩria o mũndũ na aragia na mũndũ individually. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩtana rĩgĩikio kũrĩ andũ othe gũikarania na thayũ na andũ arĩa angĩ ta ũrĩa ũrarĩ wendi wa mũthee Matindi Marandi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũra rĩa Ndenderu, Turimoro, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mohoro kimurutio tugĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Arutani mathukuru-inĩ nĩ morĩtio kwaga kũingata ciana, amwe aciari nĩ makoretwo makĩgerera moritũ manene makĩria ma kĩmbeca. Maũndũ maingĩ marekwo kuma internet na koguo aciari aingĩ nĩ marakorwo makĩhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa
nĩ ũndũ wa financial constraints. Moritũ mekuona twĩna ũhũthũ kũrĩ ciana itagũcoka, koguo ona no twĩhoe thirikari mateithĩrĩrie aciari arĩa matangĩhota gũcokia ciana ciao, ona arĩa marĩ private, kũrĩ ciana ciĩ private na nĩ mekũremwo nĩ gũcoka tondũ rĩngĩ wĩra nĩ wa kũrĩa ararutaga wĩra nĩ ũrathirire na mwana no nginya agĩthome. Gũkĩrĩ ũguo aciari maugĩte atĩ nĩ marathiĩ manyitĩte raini igũrũ rĩa mũtaratara wa CBC mũgarũ na ũrĩa ũramaheaga ihinda iritũ hau kabere. Na CBC ta aciari nĩ ratũtatanisha hanini, no ũrĩa tũrathiĩ tukĩonagio ũrĩa ciana ciagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũrĩa ona ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha tũgasupport ciana citũ, nĩ tũrakena tondũ thirikari nĩ iratũhe support na nginya arimũ arĩa twĩnao rĩu ta haha Brilliance onao nĩ maratũhe support. Ndeto Kĩmũrutio kuma Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩtũhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari a itũra rĩa Roranyambo mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩte thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagacĩrithia motungata o hamwe na gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na ndawa mwena ũcio, kuona ũcio nĩ thĩna mũnene ũgũmĩire thibitarĩ nini ya Roranyambo. Tondũ kũratuĩka thibitarĩ ĩno gũtirĩ ndawa, kĩndũ gĩa kerĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ndagĩtarĩ. Andũ maroka haha rũcinĩ magatinda mahĩrĩirie nĩ riũa haha naiguo kũrara, magacoka makerwo atĩ gũtirĩ ndagĩtarĩ, gũtirĩ nginya lambu na gũtirĩ ndawa. Koguo nĩ tũkwenda county government na area MCA mathondeke ũhoro wa thibitarĩ ĩno, tondũ thibitarĩ ĩno in fact kũndũ gwĩtwo Nyakĩo gũtirĩ thibitarĩ. Thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ haka no JM engineer moke gũkũ Rwanyambo mone mathĩna marĩa mothe aciari a gũkũ na aikari a gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Rwanyambo. Tondũ yokĩte gũkũ ĩgĩtwĩra nĩ gũtwakĩra thibitarĩ ha ĩthondeke dispensary ĩno na nĩ yaremirwo nĩ gũtwĩra biũ. Thaa ici nĩ mĩaka ĩrĩ o tũhenagio. Rĩu kũrathiĩ andũ kũu ndĩraigua no painkiller cikua, gũtirĩ ndagĩtarĩ, gũtirĩ ndawa, gũtirĩ kĩndũ kwĩna kĩo. Maingĩrĩre ndeto ĩno tondũ ciana nyingĩ no kũrwara irarwara gũkũ cikaga ndawa. Ngĩribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Gũkorwo kwĩnĩra mĩgũnda-inĩ ningĩ gakorwo irĩ bakuhĩ na macukuru na makanitha nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene thĩinĩ wa matũra matiganĩte kaunti ya Kĩrĩnyaga, tondũ ona iratũma ciana citũ kũu mĩciĩ-inĩ cierute njohi, iranina kinya andũ akũrũ, ũkona angĩ maracoka makagũra njohi magatwaragĩra andũ kũu mĩciĩ-inĩ. Nĩ mugĩte nĩ ũndũ ũkoretwo ũkererio gwa kavinda kanene, no marũa ici nĩ ithiaga na mbere na kũveanwo ona thengi wa mũingĩ gũkorwo ũgĩcakaya. Irabu iria ibakuhĩ na mĩciĩ kana kanitha kana cukuru ibingwe nĩ itikabewe license na akorwo ibetwo license itunywe. Urekera ukibakuhĩ na mũciĩ nĩbo mũndũ arĩingĩra agakunda kamwe agacoka akegiria mĩromo akathiĩ gũkuĩra mũciĩ. Ngĩribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngeire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Rĩu thaa ĩmwe ĩtũkĩtie ndagĩka 24 na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega mũno makĩria ngorwo ngĩkũnyita ũgeni kĩreka-inĩ ritũ rĩa kerĩ rĩa mohoro, na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa Wednesday tũkoragwo tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũrĩmi, na ũmũthĩ ũtoguo ngũkũgweteire nĩ atĩ ndĩrendaga gũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto irakorirwo ĩgĩcaca mũno tũgĩthiĩ gũtiriha mwaka mũthiru wa 2024, na nĩ ndeto ĩgiĩ mũbango wa thirikari wa gũkorwo ĩgĩthecithia mahiũ njanjo, na nĩ ũhoro wagĩkorirwo ũkĩrurumũra mawoni matiganĩte, nĩ amu thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩanĩrĩra itanya rĩa gũkorwo ĩgĩthecithia ũhiũ wa ng'ombe cia kinyo mirioni 22 na mbũri cia kinya mirioni 50 bũrũri-inĩ guothe. Na President William Ruto agĩtarĩria mũbango ũyũ akauga itanya rĩaguo nĩ gũkorwo makĩgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhobanĩria mahiũ na kuotomia ũrĩmi wa arĩmi, mĩrimũ ta foot and mouth, mũrimũ ũrĩa wa ngothi gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Na agĩgĩtarĩria akiuga atĩ mĩrimũ ĩno nĩ ĩhotomagia ũrĩmi, nĩ amuona mahiũ maya matikoragwo makĩhota kũruta
maciaro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gĩkiuga tondũ thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũkorwo ĩkĩandandũra thoko ya mahiũ rĩ, harĩ bata mahiũ makorwo magĩgĩikara na njĩra ĩrĩa ĩgwete. No naguo mũingĩ, arĩmi, atongoria na anyiti itemi ngũrani magĩkorwo magĩũkĩrĩra mũbango ũyũ na njĩra nene mũno makĩria. Wa mbere, ona nĩ mũbango wakoragwo ũkĩgiritanio na gĩkundi kĩmwe kĩa gĩtang'a kĩmwe kuma na nja ya bũrũri, angĩ nao ateti nao makĩingĩra, nao makĩambia kũingĩria ũteti. Koguo nĩ mũbango ũkoretwo wĩna mĩthukathuko mĩingĩ mũno, na mũbango ũyũ ũbatiĩ gũkorwo kĩambĩrĩria mweri ũyũ wa Januari kũringana na mũtaratara ũrĩa thirikari yakoretwo ĩgĩkĩheana. Ĩndĩ nĩ tũgĩkĩonete nginya honge cia ataaramu a maũndũ megiĩ ũrĩmi, rũhonge ta Kenya Veterinary Association, na onao magĩkorwo magĩikia makaya haha na harĩa, magiuga nĩ mũbango batiĩ gũtarĩrĩka wega nĩgetha andũ mataũkwo. Thirikari ĩgakorwo ĩkĩrutwo mahĩtia tondũ ndĩakuruhanirie anyiti itemi na ndĩkoretwo ĩgĩtarĩria arĩmi, no nayo ĩgĩtetera kauga gũtirĩ mũrĩmi ũgũkorwo agĩthing'ĩrĩrio gũkorwo akĩheithia mahiũ make njanjo, na ĩgũkorwo ĩrĩ na njĩra ya kwĩrutĩra. Ona kũrĩ ũguo, kũrĩ arĩa marakĩũnyita mbaru magakiuga nĩ megũkorwo makĩhũrwo njeki, na ndeto ĩno nĩyo ndĩenda tũkorwo tũkĩmũrĩka hwainĩ wa ũmũthĩ, na ingĩenda gũkorwo ngĩaranĩria nawe mũrĩmi, mũno makĩria we wa mahiũ, na nĩgetha tũmenye hihi kana wĩ ũmwe wa arĩa mekwenda gũkorwo makĩhũrwo njeki nĩ thirikari mũbango-inĩ ũyũ wa gũthecithia mahiũ njanjo, na mũno makĩria nĩ kana nĩ ũtaũkĩtwo nĩguo. Hihi thirikari nĩ ĩtũmĩte maobithaa kũu matũra-inĩ na nĩgetha makorwo magĩthomithia arĩmi, na nĩgetha mũbango ũyũ ũkĩambĩrĩria rĩ, arĩmi makorwo mataũkĩtwo nĩgetha mũndũ ahote gũtua itua rĩega, tondũ thirikari ĩrauga to nginya, no rĩu nĩgetha mũndũ atue itua, mũndũ endaga kwamba kũheo ũhoro, na nĩgetha ũgakĩmenya hihi ũgathimania mawega na maũru, wa maigĩrĩra ratiri-inĩ ũkamenya mwena ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩegemera. No ngwenda twarie na mũtaaramu kana obithaa wa veterinary, na nĩgetha ona tũkĩrutaga woni witũ o twĩ ta arĩmi rĩ, tuigue kuma mwena wa ataaramu hihi ũheani wa njanjo nĩ mũtaratara tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhĩmbĩria kana hihi mawega na maũru maigĩrĩrwo ratiri-inĩ rĩ, nĩ mwena ũrĩkũ ũgũkorwo ũkĩinama mũno makĩria. Nĩyo ndereti ngwenda tũkorwo nayo hwainĩ wa ũmũthĩ, na no ngwenda gũkorwo ngĩigua kuma kũrĩ we, na nĩ ndĩrona ona nĩ ũrĩkĩtie gũtũma ndũmĩrĩri cigana ũna iria ngwenda gũkorwo ngĩthoma tũtanakorwo tũkĩnyita ũgeni ageni aitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũtaũku. Mr. Githinji Saddam kuma Tuthuka Ngima aranjĩra njanjo ya mahiũ nĩ njega, no thirikari nĩ kwenda ĩgataragĩria arĩmi wega, na nĩguo arĩmi magakorwo magĩtaũkĩrwo. Mahiũ nĩ mathecwo mũndũ ũrĩa ũrenda. Nĩ ngatho mũno John Mũthoga wa nyina wa Thuo kuma kĩa Matheri Gĩthumu, no nake Mwangi wa kĩa Rũtara studio ena woni ngũrani, tondũ arauga ithuĩ tũtirenda njanjo, tũngĩũria mbeca icio ikũhũthĩka ikorwo igĩtwarwo mathibitarĩ-inĩ. Ng'ombe gũcanjwo gũtarĩ outbreak ya mũrimũ o wothe nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũthee Mwangi Njogo itarĩ ndaigua kuma rĩrĩa ndemenyire. Haya, ng'ombe yakwa ndĩngĩthecwo ĩtarĩ ndwaru. Ũyũ nake nĩ Ndinũ Kabakĩ kuma Rũtumo mwena wa Gathanjĩ. Mwangi kutoka gwa Kĩongo, hatutaki njanjo ya ng'ombe. Haya, niĩ korwo no ndarĩrio ũrĩa njanjo icio iraheanwo na mũndũ ũhete kũrathiĩ atĩa. Woni mwega mũno, ũguo tũrauga ũhoro wa thirikari gũkorwo ĩkĩambaga gũtarĩria mũingĩ ũhoro wa mĩtaratara ĩtanamba gũkorwo ĩkĩ-roll out kana ĩkĩanĩrĩra. Thirikari ĩbatiĩ kũhũrana na ũthũkia wa rĩera nĩguo ng'aragu ĩthire, na ithuĩ arĩmi tuone magetha maingĩ.
ucio ni Kariuki Ndubai kuma Kagio Kirinyaga County. Na gwiciria haria mundu gwitwa Kariuki arokira ni ati hamwe na ndeto iria irakoragwo igikirikana riria njanjo yatwikire ni ku introducewo ni ati ni irakihurana na ni guteithiriria kuhurana na uhoro wa mahiu maria marutaga gasi etagwo methane iria twikaga ni thukagia maria marigiceirie, na hihi thi uhoro wa gikorirwo gitaririo na njira njega na ngugiciria niho mundu gwitwo Kariuki aragiukira. Haya, thirikari netiga kwatiria a Kenya undu uria matarenda njanjo ni theceirwo uria ni thecero rio kwenda tondu matina tuthomithia tutaukwo nio ni Paul Mwangi wa Kigoco. Njanjo ya mahiu ni njega no thirikari ni kwenda igataragiria arimi wega niguo arimi magakorwo magitaukwo. Okay, gatho muno ni undu wa woni wanyu, na tutanaigua kuma kuri mutaramu kana njanjo ni njega kana ti njega kana hihi murugamo wake ni uriku gwenda tuigue kuma kuri arimi angi, na nigetha tuigue o kana hihi ni mathomithitio kana ni mataukitwo ni uhoro wa njanjo ici na kana ni megukorwo makihe thirikari kanya ga gukorwo magithesha mahiu mao. Gwenda tuiuke mwako maginya mwena wa Molo tunyitanire na mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna akiaraniria na arimi Jau na Chege na nigetha tumenye murugamo wao. Karibuni sana Joel mwena ageni acio. Ni ngatho Fidelis Wang'ang'a uri ku studio, na ta uria wakorwo gigitariria muthenya wa umuthi tabarira-ini ya utauku tuko tugikiaraniria na arimi a mahiu ndeto-ini igie njanjo ya ng'ombe iria thirikari ikoretwo ikiuga ni gukorwo ikirehe bururi-ini ni undu wa guthesha mahiu, na itegute mahinda ngwenda kurika ndereti-ini na arimi. Karibuni sana, ino ni ceceni ya Inoro FM. Kaindi mwigwete maritwa gitagwo Jau kuma Moro, gitagwo Chege kuma Moro. Ni ngatho na tugikianjiriria muthenya wa umuthi thirikari ni ikoretwo ikiuga ni igucanja ng'ombe kana mahiu ni megukorwo magithecwo njanjo. Hihi ni ikoretwo itafanĩtie mathomo kuri arimi nigetha mukorwo mukimenya kana ni mugwitikiria ng'ombe cianyu ikorwo igicanjwo? Ni hakwa ni ndigwite uhoro wa mabundithio, ona ndigwite thirikari ikiaririria uhoro wa ati arimi ni magiriire gubundithio, na hatire handu njigwite nie ona okorwo ni acio metagwo veterinary officers matiokete itura-ini ritu matituhete uhoro ona tutiramenya turi onduma-ini, no kuigua turaigua mohoro-ini na maundu-ini anene magitangatha ati kwina njanjo no ithuĩ tutiramenya uhoro ucio. Njanjo ino tutire turamenya ni yaki tondu tutire turerwo irathecwo ng'ombe citu nundu wa ki, tutire turamenya ndaigure gutwika ati ni tondu wa iria na nyama ici tuture turite na tutionete mirimu ya ng'ombe iria tunyuaga tutionete murimu wacio. Nitukwa tumenye wega atiriri irathecwo niki na irathecwo ni undu wa ki, ni iria rina thina kana ni ng'ombe ina thina kana ni nyama ina thina, tumenye gitumi kinene muno kia ng'ombe citu thio cindano. Ni ngatho. Na hihi ni urona njanjo no ta ifatie kana ni murona njanjo no ta ifatie gukorwo iria o muhaka ati no nginya murimi akorwo agitheca mahiu make njanjo yo? Ni hakwa ni ndirona ari uhoro wa o muhaka, it is not a must. Tondu riri hindi ria kwanagia outbreak ya murimu fulani ri thirikari ni rogamaga na ikauga ni kwagia na outbreak ya murimu uyu na riu andu macemanie handu hana matware mahiu mao. No tha ici ri gutire outbreak, ng'ombe citu irio sawa, ng'ondu citu irio sawa, tutionete kwina mirimu, koguo to muhaka nyamu ici citu ithecwo. Ni ngatho. Na hihi ni mumenyete ni amara theca mahiu njanjo ino kana irauma ku kana no thirikari kuga ni gugucanjwo mahiu na arimi matire marataukirwo kuri irauma? Hihi ni mwi kuria njanjo irauma? Tutire turamenya njanjo ni yaki, ona tutire turamenya irauma ku, ona tutire turabundithio, ona tutire ni kireka, ona tutire ni aya maroka gutheca ng'ombe citu. Torofeti na arimi matiukite magatubundithia na ni mokaga riria tuna murimu wa foot and mouth na murimu wa ndigana manoka ona tutimetaga nio moka enye gutheca ng'ombe citu. No riu tutire turerwo atiriri ni murimu uriku na niki kiratuma na ni amara gutheca ng'ombe citu, guo tutire ni amara gutheca ng'ombe citu cindano. Na tugikire
tukirekereria hihi mahiũ maku nĩ marĩ na mũrimũ wothe ũngĩbatara njanjo kana nĩ mũrona ta hihi kwĩna mũrimũ ũrĩa tũngĩkiuga thirikari nĩ ĩracanja mahiũ nĩ ũndũ waguo? Niĩ hakwa ndionete hena mũrimũ oro wothe wa ng'ombe yakwa kana na ng'ondu ĩrĩa yakwa ndĩnayo, na rĩu hatirĩ mũrimũ wothe nyonete ng'ombe ciakwa kana mahiũ makwa mena thĩna ũcio. Na rĩu ona canjo ĩyo ĩrerwo rĩ, niĩ ndiramenya nĩ yake. Korwo nĩ moke makĩambe matwĩre atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ rĩ nĩ mũna na kĩrĩa kĩrendekana nĩ kĩna na kĩna. Hĩndĩ ĩyo mũndũ no auge atĩrĩrĩ, ng'ombe ĩno yakwa nĩ gĩũke thecwo. No rĩu ng'ombe ciakwa no njega, nĩ iraruta iria wega, nĩ ireka maũndũ mothe wega. Rĩu niĩ ndirona hena bata wa njanjo ĩyo unless tũke tũbundithio na twĩrwo maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Hihi nĩ mwena-inĩ waku mahiũ maku marĩ na mũrimũ wothe kana ndũrĩ ona aramenya njanjo nĩkĩ? Gũtirĩ mũrimũ wĩ gwakwa, ng'ombe ciakwa ci njega, iria nĩ iraruta wega, nyama nĩ njega, ona ndigua ona ndaigua gũkĩo atĩ anga nĩ kũrathurio cigathũkio thuri. Gũtirĩ ng'ombe itũrĩte cithurĩtio guo cithuragia, na gũtirĩ gũthũkia ithũkĩtie rĩera. Koguo rĩ nĩ tũtige twĩrwo ĩrathecwo nĩkĩ na ng'ombe ciakwa ti ndwaru, hatirĩ kũrora irwarĩte. Thengio, tũgĩgĩtiriha nĩ ũgwĩtĩkĩria mahiũ maku mathecwo njanjo? Niĩ makwa matigũthecwo njanjo, no veterinary officer mokire mambe matũbundithie ũhoro ũcio, kana thirikari na agencies ciao moke matũbundithie na matuonie gĩtũmi. No rĩu rĩ ĩragĩthecwo ona nĩ tangĩgĩthiĩ thibitarĩ itarĩ mũrwaru. Hĩndĩ ĩrĩa ndarwara rĩ nĩguo ngũthiĩ thecwo cindano, heo ndawa, no maũndũ marĩa mangĩ niĩ ndiĩtĩkĩrĩtie. We no wĩtĩkĩrie mahiũ maku mathecwo njanjo? Ciragĩthecwo nĩkĩ itakĩũĩ, itakĩrĩ ndwaru? Mũndũ athiaga thibitarĩ mũrwaru, cindano thecagwo ĩ mũrwaru. Ũngĩgĩthece ng'ombe yakwa cindano ĩtarĩ ndwaru nĩkĩ? Gwakwa ndingĩtĩkĩra mũndũ akethece ng'ombe ĩtarĩ ndwaru. Nĩ ngatho. Fidelis Wang'ang'a, acio nĩ arĩmi a mahiũ gũkũ mwena wa Moro arĩa maragĩkiuga matirĩ marataũkĩrwo wega itũmi cia gũthecithia ng'ombe ciao njanjo kana itũmi cia thirikari gũkorwo ĩgĩkĩrehe njanjo, na magakiuga matagĩthomithĩtio wega mamenye itũmi icio wega matigwĩtĩkĩria mahiũ mao makorwo magĩgĩthecwo njanjo. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũcokia mwaro kũrĩ studio kuma gũkũ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Nĩ ngatho mũno Joel Kimani, na nĩ twakĩigua makaya ma arĩmi acio na marauga kĩrĩa matahetwo nĩ gĩthomo noguo mũndũ no agakĩigua hinya gũkorwo akĩneana mahiũ make mathecwo. Na ngwĩciria tũgũcokererwo harĩa ha thirikari mbere ya ĩrugũrĩtie tabarĩra nĩ wega gũthomithagia andũ arĩa makuruhanĩte na nĩgetha magataũkwo. Nĩ ngwenda kuoya thimũ ĩmwe tu kana igĩrĩ, na nĩgetha tũkorwo rĩu tũkĩnyita ũgeni ndagĩtarĩ wa mahiũ, na nĩgetha rĩu tũkĩmenye kuma mwena ũcio rĩu wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kana gũthecithia mahiũ njanjo nĩ kwagĩrĩire kana nĩ practice ĩkoragwo ĩgĩtwarithio na mbere nginya kũndũ kũngĩ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ndeto ĩno. Hi. Nĩ wakĩgogo-inĩ tetũ Nyerĩ. Wĩ mũrĩmi wa mahiũ wa njohi witũ? Happy New Year to you. Ehe. Na rĩu niĩ ndĩraigua kĩeha mũno kũigua thirikari nĩ yaugire nĩ igũthecwo. Na rĩu ona arĩa twaiguĩte atĩ nĩ gũgũtũmwo arĩmi gũkũ kwa macinani mambe matũthomithie mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo rĩ. Rĩu ona tũtirĩ tũramona, koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ, gũtarĩ na public participation niĩ ndingĩtĩkĩra mũndũ wothe wa ũrĩmi oke gũtheca atĩ ng'ombe cindano wa thirikari. Mambe moke gũkũ na matũthomithie na matwĩre ng'ombe ĩyo kĩrĩa kĩratũma ĩthecwo na macoke matũthomithie ĩmwe kwa ĩmwe. No ndeto cia kũgweta ũguo nĩ igũthecwo ciumĩrĩrwo ũguo na cindano nĩ mabetinarĩ rĩ. Ndeto ti njega, koguo tũrie thirikari ũndũ wothe ũke makiuga nĩ makũwĩka rĩ. Mambe meke participation nĩgetha tũgĩe na ũmenyo nĩ wa kigogo-inĩ geithia wa Kang'ara Fide. Nĩ ngatho wa Njohi one more, nĩgetha tũnyite ũgeni ndagĩtarĩ Isaac Kimani. Hai. Nĩ kwega mũno. Ũyũ nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kuma kũrĩa Ruguri Gatũndũ ya mũhuro. Ehe. Reke njuge atĩrĩrĩ. Thirikari ĩrutĩte mawĩra mothe ĩgatigia gũtheca ng'ombe cindano. Tondũ wa mbere kũnjaga tondũ no barabara ihana marima. Rwanita. Kwanja ndĩraruta thukuru ĩtagwo Joyrand Academy, na kũrĩa tũragera gũkia ciana mũndũ arakinya na mbuku na nginya ngari gatubatuba ĩthũkage nĩ magũthũka. Mathecwo kana matigathecwo Pastor Gatiba, nĩgetha tũtigakiume nja ya ũhoro? Aya. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũtibatiĩ gũthecithia ng'ombe tũtarĩ gĩtũmi. Aya. Mũndũ angĩũka gwakwa gũtheca ngahingũrĩra ngui arĩo, ndĩna ngui ta ithatũ, ngacihe
aya thengi ucio ni woni wa Pastor Gatiba na niho tugukinyia mawoni na ngwiciria ndumirira ni marauga ni ati ni mabatie guthomithio mataukwo ni bata wa mutaratara ucio. Karibu sana Simon Ngure, ni njui ni uranjigua wega na nigetha uturehere ndagitari Isaac Kimani tondu all said and done turi arimi hihi no twage utaramu makiria wa gutaukwo ni mitaratara teno na nikio hihi twina mutaramu ta ndagitari nigetha tutaukwo tumenye utheci wa mahiu njanjo ri hihi ukoragwo kihutia productivity ya mahiu maya na njira iriku. Karibuni sana na nigetha mututeithie gutaukwo ni ndeto ino na njira ingi. Ngatho cia mwanya Fidelis Wang'andra kwamukira na njira igwete na umuthi ndikire na mugani witu uria ngwenda ndimuhe kahinda gaka etamburukie nigetha tumumenye. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ndagĩtarĩ Kimani kuma mwena wa Murang'a kũndũ gwĩtagwo Kefa Gardens kũrĩa gũtũrĩithagĩria mahiũ na mũno ng'ombe. Thengio muno Ndagĩtarĩ Kimani, thirikari nĩ ikoretwo ikianĩrĩra atĩ nĩ gũkorwo igĩtabania njanjo cia kĩbũrũri cia mahiũ. Hihi mĩhang'o ĩyo ĩratabanio nĩ ũndũ wa kĩ? Kwaria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ithuĩ tũthecagĩrwo, koguo angĩkorwo he ndawa ĩngĩ ndingĩhota kwaria ũhoro wĩgiĩ. Thirikari nguga nĩ ĩreka wega nĩ gũvaccinatĩra andũ ng'ombe tondũ nĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra mĩrimũ, especially mũrimũ ta wa foot and mouth, mũrimũ ta wa rampant skin, mũrimũ ta ũngĩ twĩtaga black quot na anthrax. Koguo angĩkorwo nĩmegũka program ĩyo nĩ njega kũrĩ arĩmi tondũ tugaga hingo ciothe kũgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia, na vaccination kaingĩ ĩkoragwo ya kũgitĩra mĩrimũ. Na rĩu vaccination ĩno ũrĩa ĩreka na kĩrĩa andũ maybe magĩkorwo mena kĩnyita nayo nĩ tondũ ĩrekwo ĩrĩa atuĩke gwĩkwo country wide na tũmenyerete vaccination ĩkagwo region wise. Ndagĩtarĩ ta tũteithia gũtaũkĩrwo hihi ũrĩa andũ makoretwo makiuga kana ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩkana atĩ njanjo ici hihi nĩ cigũkorwo cikĩhutia ikĩro cia nyama o hamwe na iria. Vaccine ndĩrĩ handũ ĩkũ affect mũrutĩre wa ng'ombe wa iria na ndĩrĩ handũ ĩkũ affect fertility. Even nĩ gũteithĩrĩria tondũ maũndũ mamwe rĩrĩa ng'ombe yarwara nĩ koragwo ina stress, na ng'ombe rĩrĩa ina stress maũndũ maingĩ ta mũrutĩre wa iria nĩ gũkorwo ina thĩna. Maingĩ makorwo nĩtĩrĩgĩta maũndũ ma kuoya mbegũ ng'ombe ĩyo nĩ gũkorwo ina thĩna. So mũndũ ndakagĩrĩire kũringithania atĩ vaccine nĩ gũtũma ng'ombe yake ĩgĩe na thĩna wa fertility kana ĩgĩe na thĩna wa thĩna wa mũrutĩre wa iria. Maũndũ nĩ maingĩ merĩtwo ndagĩtarĩ, hihi ta twĩre nĩkĩ kĩngĩkĩka hihi mũndũ angĩaga gũkorwo akĩhe njanjo ng'ombe ciake kana gũtwara ng'ombe ciake cikaheo njanjo? Ng'ombe yaku ĩngĩaga gũthecwo na ĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, ng'ombe ĩyo nĩ ĩhotagwo gũkĩra ng'ombe ĩrĩa ĩrarĩ thece. Koguo rĩ no njĩre mũrĩmi tiga kuga ng'ombe yaku ndĩgũthecwo. Angĩkorwo no mwenye njugire harĩa mbere, angĩkorwo mĩrimũ ĩrĩa tũrerwo ĩrĩa tũkoragwo nayo gũkũ nĩyo ng'ombe irathecerwo, tondũ ng'ombe ĩyo ĩthece ndĩhana ng'ombe ta ĩtarĩ thece ona ĩngĩnyitwo nĩ mũrimũ. Hihi njanjo cia mahiũ no cikorwo cikĩnyihia maumĩrĩra ma kĩrĩa ng'ombe citũheaga, hihi either kĩndũ ta ngothi, iria kana hihi ona thumu wa ng'ombe kana kĩndũ gĩothe kiumanaga na mahiũ? Nyamũ icio ũguo ciĩtwo vaccine nĩ ikũcaga mĩrimũ tondũ kwenda ku expound muno na cia cause mĩrimũ. Koguo nyamũ ĩyo ĩngĩhandwo ũru, handling that is mĩkuĩre yayo, mĩigĩre yayo ĩngĩhandwo ũru no ĩkorwo ĩthĩna kwĩ mũrĩmi. Oĩ nĩ kũgitĩra aragitĩra akorwo nĩ thĩna ĩkĩrĩra gwake. Koguo arĩa megwĩka vaccination icio wangorwo nĩ cigũgĩkwo that is no nginya make sure nyamũ icio nĩ maracihanda ũrĩa ciagĩrĩire. Nĩrĩkĩrĩria Bwana Ngure, nĩ gwenda kwanjia arĩmi aitũ reke tũgerie mũno to invest na kũgitĩra kwĩ njĩra nyingĩ, nĩ njĩra cia vaccination icio, njĩra cia ũtheru na njĩra ciake. Tugaga kũgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Na njoke njĩre mũrĩmi ũgĩkorwo na ng'ombe yaku ĩna ũndũ, ndagĩtarĩ nĩ maingĩhire mekuo either nĩ ya private kana ya thirikari, ĩta ndagĩtarĩ oke akũrorere tondũ na mũrimũ ũngĩrorwo mbere nĩ ũthondekekaga gũkĩra rĩrĩa mũrimũ ũkũrĩrĩire. Nĩ ũkoraga mũrĩmi ũngĩ nĩ anjia gwĩka ngai ũndũ, anga nĩ aringia mĩtĩ, anga nĩ eka atĩa, ũrĩta ndagĩtarĩ rĩrĩa gũtukire. Koguo nĩ wega tũka make sure nĩ tweta ndagĩtarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo tũgitĩre mĩrimũ ĩno ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo tũtige gũthiĩ hathara thĩinĩ wa mĩthondekere ya ng'ombe. Nĩ ngatho mũno Ndagĩtarĩ Kimani nĩ ũndũ wa ũgwetha ona wĩ kũndũ kũraihu na ũgetĩkĩra kwaranĩria na ceceni ya Inooro FM nĩgetha arĩmi aitũ a mahiũ mahote gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ matiganĩte megemainie na njanjo cia mahiũ. No mau Fidelis, kahinda-inĩ gaka ngũcokeria Mwaro studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Na tugacokia ngatho muno Simon Ngure mwina ndagitari ni undu woguo agitutariria guku kwa utauku twendaga gukurehera anyitite miothe na nigetha ugathikiriria kuma miena yothe na nigetha ugitua itua riaku ri ugatua itua we mundu informed. Ngatho cia mwanya kuri we wakorwo kinyitanira nani hwaini wa umuthi we watema itemi na njira o yothe. Jokie ngatho ingi kuri andiki itu Githua Wairimu, Simon Ngure na Joel Kimani ni undu wa itemi rianyu na producer akwa hwaini wa umuthi Ng'ang'a wa Njoroge. Reke ni hunduke ikihanda thaa 4 cia utuku gia na hwaini mwega. Njitagwo Fidelis wa Ng'ang'a. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Inoro shesheni hamwe nawe. We mwega? Ede mwega. Nije tagwo Mucwe kuma kwa Inoro. Mucwe. James Mugendi wiko thiine wa Kenya. Ndetha wa kanithi town ya Chuka na niĩ njikaraga Usage nyandĩkĩtwo nĩ Tharaka Nithi County. Wandĩkĩtwo nĩ Tharaka Nithi County gwĩka atĩa? Ndĩ kwa revenue. Nĩ niĩ ngatithagia andũ marithiti. Ingĩũka hau taũni-inĩ ya Chuka tondũ nĩ ngoka rĩ. Andũ magwĩtaga atĩa? Andũ manjĩtaga Kalebu. Rĩu Kalebu nĩ wahotana ciringi milioni 3. Milioni 3 nĩ ciakwa Mucwe. Nĩ ciaku Kalebu. Ngai nĩ mũnene mũno Mucwe. No mũthĩ ngiuma nyũmba njĩrire mũtumia atĩrĩrĩ. Ndamwĩra no nginya ngajinda mbeca ici na mũthenya ũmwe tondũ anjĩraga nĩ gũtendera ate mbeca nĩ cia maheni. Ndĩmwĩrire milioni 3 nĩ ciakwa mũthĩ Mucwe. Mũtumia akwĩrire nĩ cia maheni? Anjĩrire makoragwo marĩ andũ ma mahe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũrathime mũno. Mucwe wanjĩra nĩ milioni 3. Nĩ milioni 3 wahotana. Na kaĩ kũrĩ Ngai nĩ Ngai. Thengiũ mũno Mucwe. Rembesha maisha ni itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungindingi kuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gwe shukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi. Umuthe njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Urimi umuthe ndenda tumurike uhoro wa ng'ombe cia iria na uria ng'ombe ici ngirimo na ikorwo iri cia gututeithia. Tukiri guku mwena wa Maragwa, guku ni itura ria Samari na guku nikuo twi mugunda-ini umwe. Mugunda uyu ni urimitwo ukarimwo na njira ya mwanya na njira iria yagiriire na ni undu wa gitumi kiu ni mugunda wina ng'ombe iria ciagiriire na ukiri na ng'ombe iria ciagiriire ni urarehe kiria kiagiriire. Murugamiriri wa mugunda uyu akiamukira muthingi wa urimi ni ndagutuma thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2024 niguo wone urimi wao. Ari njitagwo Joshua Mutuma Kahunda, turimagira guku Maragwa mugunda witagwo Uzuri Farm na turimaga ng'ombe cia iria. Joshua guku ri mwanjiriirie kurima ng'ombe ri? Uzuri Farm ni twanjiriirie 2013 na twari na ng'ombe 3 tukiongerera ng'ombe ingi 4 igioka 7. Kuma hindi iyo gutire ng'ombe yoka iri moyo no yokire ireherwo ni veterinary iri mbegu, na kutoka wakati huo zimekuwa zikiongezeka na saizi tumefikisha ng'ombe 70. Tuko na ndume 5, pia tuko na ndama wa umri wa miezi kama 3 kama ndama 10. Tuko na heifers na tuko na mothers.
kadhaa. Gũkũ Kuzuri Farm manjĩrĩirie kũrĩma ng'ombe mwaka wa 2023 na hĩndĩ ĩyo marĩ na ng'ombe 3 makĩongerera ng'ombe ingĩ 4 na rĩu harĩ ng'ombe ici 7 nĩ mathiĩte ũguo mena ng'ombe makĩria 70 na ngeyũria mwaka ũcio wa 2013 makĩanjĩrĩria rĩ tondũ nĩguo President Uhuru athuragwo rita rĩa mbere rĩ warĩ kũ na warĩ nakĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria. Joshua, mũrakama ng'ombe cigana na ĩrĩa ĩrutaga iria wega rĩ ikinyĩtie ha? Saizi tunakamua ng'ombe 25 na kati ya hao ng'ombe 25 wanatupatia maziwa lita 500. Wengi wako dry, lakini wale ambao tunakamua wanatupatia hizo lita 500. Ule ng'ombe ambaye alitupatia maziwa mingi ni lita 40 na 45 mwisho. Nĩ waigua ng'ombe nĩ 25 kwoguo on average harĩ ĩrĩa ĩrathiĩ kũhingwo na harĩ ĩrĩa ĩraruta iria rĩingĩ nĩ lita 20 na rĩrĩ nĩ iria rĩega. Joshua, ng'ombe cianyu rĩ ikamagwo maita maigana oro muthenya na irĩaga kĩ? Hapa Kuzuri Dairy Farm tunakamua mara 3 kuanzia saa 9 usiku asubuhi, tena tunakamua tena saa 5 na dakika 20, tena tunaenda tena mpaka saa 11:30 tunakamua, hiyo ikiwa ya mwisho. Tuko na hay, tuko na Nepian grass ambayo ni super Nepian grass, pia kwa shamba tuko na sweet potato vines ambayo ni super vine, na tuko na bracharia kidogo kidogo na syringe pia, alafu na concentrate ambayo ndio dairy meal. Upande wa concentrate mbeleni tulikuwa tunanunua ikiwa complete dairy meal, lakini kwa sababu ya gharama ya maisha na ubora wa chakula na usafi wa chakula tukaona ni vyema tuanze na kununua raw material, na tukanunua mpaka mashini ya kukoroga, tukaanza kujitengenezea chakula yetu sisi wenyewe, na kutoka hapo mambo ikakuwa mzuri. Upande wa bei tukaona ya kwamba dairy meal yetu imeshuka, na pia ng'ombe wetu wamekuwa wazuri na pia wakaongeza maziwa. Upande wa majani, dhara tuko nayo, tumejipandia kwa shamba. Silage tunapanda mahindi, tuko na shamba tunapanda mahindi, na pia kwa milio tunapanda katika shamba letu. Kwa hivyo ile kitu tu tunanunua na ni kidogo tu tunanunua nje ni hay, kwa sababu kuna mahali pia tumepanda hay kiasi. Joshua, tutumewona twaciarwo rĩ kaingĩ andũ nĩ gũtũtema tũteaga, inyuĩ mwekaga atĩa natuo? Upande wa ndume mbeleni tulikuwa zikizaliwa tunachinja, tunapea mbwa na tunapeana, lakini tulikuja kujua kwamba wako na faida pia. Ukiwaweka baada ya miaka 2 unapata ya kwamba huyo ng'ombe amekupatia pesa, amejilipia yenye amekula na anakubakishia kitu kwa shamba, sababu ndume wanakulanga mabaki ya chakula yao wengine, ile ambayo tunafagia kwa trough, hiyo ndio tunawalisha nayo, na kwa hivyo hawaleti hasara kwa farm kulingana na vile tulikuwa tunafikiria mbeleni ya kwamba hawana faida. Joshua, iriari mwendagia ko na mwendagia atia? Upande wa maziwa yenye tunakamua tunauza kwa hiyo wakati. Kuna mtu ambaye huwa anachukua asubuhi saa 7 na pia jioni, na bei ya maziwa yenye anatununulia nayo ni kutoka 50-52, lakini tungeomba kama maziwa ingeweza kufika angalau 60-70, angalau mkulima aweze kujisitiri katika hii kazi kwa muda mrefu. Joshua, mathina moremi wa ng'ombe gũkũ rĩ we ũngiuga nĩ marĩkũ? Matatizo yenye wanga tunakumbana nayo sana sana ni kama wakati kumetokea outbreak, hiyo ndio tu inakuanga challenge kwetu kwa wakulima, lakini kwa hiyo upande wa outbreak pia tunawapea vaccine baada ya muda ambao unaofaa, na pia tunazuia pia watu ambao wanaotembea tu ovyo ovyo, na tumeweka hamisha za kuonyesha kwamba, kumaanisha kwamba mtu akiingia kwa farm lazima apitie kwa dawa ili tukaweze kupunguza magonjwa kwa shamba letu. Joshua, rĩu aria na mũrĩmi wothe wa ng'ombe. Kile ambacho ningependa kuelezea mkulima ni ya kwamba kama angependa kuanzia kazi ya ukulima, ni kazi nzuri, anaweza anza polepole, na pia lazima atapata faida na pia atafurahia kazi ya mikono yake, lakini ni lazima ng'ombe awekwe vizuri kama ng'ombe, na mwisho atakupatia faida. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa mũgũnda ũyũ, wĩra ũrutĩtwo na ũkarutĩka, njĩtĩkĩria ngũtigĩre namba ya Joshua nĩguo hau hangĩ ngũtige nake, na mũno makĩria ona tondũ no makoragwo na mori na menacio, hau hangĩ no ũtigwo ũkĩmũria. Namba ya Joshua nĩ 0720562644, 0720
562644 ngiamukira muthengi wa urimi kuma guku Boy Kamiti. Guku ni Maragwa, no hakurigania na thukuru wa Pioneer kuria makoragwo makirithia ng'ombe na makarithia na njira njega. Njita murimi na bemwe mwarimu Mucwe. Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuka murimi ni akumatarania ri higo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya mune yetro finance bill ri kayaugaga atia kawani tungirarimite wega makiria korwo gekiro nyinyi bendera yagiririte mweri wa December na January tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Muikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie wi munyiti ugeni mucio wa tuginotana Inoro FM. Ukienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa FC to Nakuru Town Muthaite Complex ground floor room 1 Padit Neru Road. Tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256. warie na mwaka muikari wa Nakuru karefo mucio yo wotu ginotana Inoro shesheni hakuhe nawe. Hello, horo waku? Mwaga. Nderetha mundu witagwo Jeni. Happy New Year. Happy New Year. Ndirakuhurira kuma kwa Inoro witagwo Jeni yo. Witagwo Jeni Gathoni Gacari. Jeni Gathoni Gacari. We mwana uriku? Wani weu. Jetagwo muturi wa muiro kuma kwa Inoro Newe. Jetagwo muturi wa muiro. Na Jesu ni mwathani. Na ndoka gugucerera Wega. We mwana uriku? We mwana wa Naikuru Bahati. Naikuru Bahati. Muturine wa biyo. Nenie biyo etakia Ngai utigane na thina. Ngai wakwa. Nenie. Ngai wakwa. Riu Jeni witu ri. Jeni Gathoni ndoka gukwira ati we niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Hallelujah. Ngai wakwa. Hallelujah. Amen. Ngai wakwa. Amen. Riu Jeni ni njui okorwo wina twana ni tuguthie thukuru mubango bangite wa mwaka mweru ni gukinyanira oi ni ora. Riu Jeni Gathoni wa Gacari wi kuria Naikuru ni wahotana 1.5 million na ni tukwariria tukwire uri okuona mbia ciaku and congratulations. Rembesha maisha ni itahiriro ria besha tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha oro riu. Rembesha maisha ni jitikirie nega telefoni BCLB license number 050 Hewa togori irie Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime ni o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best. Inoro muikari wa Nyeri na matura maria marigiceirie ceceni akuĩ nawe Inoro FM riu tukite o gwakuja ni undu wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe tucerere Nyeri Town Osman Al Building kurigania na Jambo Computers no uhure thimu 0612030845 kana 0722813840 waria na Morris Mwangi wa Ruigi. Inoro ceceni hakuĩ nawe. Hello? Hello. Joseph. Wi mwega rucini? Mwega muno. Njitagwo Jeff Kuria. Turakuhura na nyoka vikuma kwa Inoro tageithia muthuri. Joseph, good morning. Good morning. Twakiuka twagukorwo wi mwena uriku? Ina guku kundu witagwo Kitini. Kitini.
Rembesha maisha ni tahiriro ria mbeca. Tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia mbeca oro riu. Rembesha maisha ni jitikirie na telefoni BCLB license number 050. Inoro shesheni hakuhe nawe. Na nĩ mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM ajĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ amũkĩra ngeithi cia wendo wa mwathani kwerwo atĩ ndĩ mwega ndirĩ na ũru nĩ amenyereirie akahonokia akandeithia na akangitĩra ndĩgũkarata ona nguĩte thayũ ona umithio wa wĩtĩkio no nguĩte na ndoka nĩgetha tũingĩre mũtaratara-inĩ wa nĩ mũkũmenyithio tũgĩthiĩ na mbere ona kũmanĩrĩria na kũhoera bũrũri kũhoera arutwo magĩcoka thukuru kũhoya Ngai atũririkane mwaka ũyũ rĩu twaingĩra kiumia gĩa kerĩ no athi hara Facebook-inĩ page ya ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro blessed and favored ũkoraihu harĩa hwainĩ wa mũthĩ ũgane na arĩa angĩ na no yakũririkania gũkũ mbeca nĩ tu kwa Inoro itirathira ũthi na mbere na kũgũra vocha yaku na vocha no ciringi 100 paybill number ni 525241 account number ũkwandĩka rĩtwa Inoro na no ciringi 100 tu weterere ũhotani wa mbeca baribari ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi milioni ng'ima rũciũ rũcinĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe kũrũagĩra na Ngai mbere. Njĩtĩkĩria nyambĩrĩria na imenyithia cia maũndũ matiganĩte. Johnson Kihara Macharia ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria mbegũ cia macadamia a Kenya nĩyo Nut Trade Association of Kenya nĩ Johnson Kihara Macharia mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria mbegũ cia macadamia a Kenya nĩyo Nut Trade Association of Kenya nĩ areta memba othe mũcemanio wa o mwaka ejia mũrĩa gakorwo mũkawa-inĩ wa Sunset Sagana Jumaine mweri 21 mweri ũyũ wa Januari mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 na mũrorio mũtikanatĩre kana mũcererwo. Chairman wa Kerwa Nyeri branch niwe Jason Eniruno ni chairman wa Kerwa Nyeri branch niwe Jason Eniruno ni aramenyithia memba ni oritrenchi othe aria mataihuririo fomu magathie wa iri mweri 14 mweri wa Januari Parecia Hotel Nyeri niguo maihuririo fomu cio kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 8 aigua kimenyithia gĩkĩmenyithia ũcio ũngĩ. Nĩ mũkũmenyithio Priscilla Nyambura Gĩtheru nĩ orĩte. Priscilla Nyambura Gĩtheru oririo mwaka wa 2007 December na onekire rĩa mũthia Buruburu phase 1 kwa mũciĩ nĩ Ting'ang'a itũra rĩa Nyauto Kiambu County na Priscilla Nyambura Gĩtheru orire mwaka wa 2007 mweri wa December ni aracario nĩ mwana wake na family yake nĩ mũkuhĩ wa fiti 5.5 mũiro mũtungu ena igego rĩa mbere ithendũku na akĩũra arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na meciria makinyanĩru arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 50. Mũndũ muonete kana wĩna riboti ĩgiĩ Priscilla Nyambura Gĩtheru wakuma kũrĩa itũra rĩa Ting'ang'a Nyauto nĩyo village yao Kiambu County tafadhali na akĩũra na mĩaka 50 orire 2007 ni aracario mwana wake na family na mũndũ ũkorwo muonete na ndeto imwĩgiĩ ahũre thimũ 0721 305 327 0721 305 327 kana 0704 763244 kivugo mũgwanja kivugo inya mũgwanja ithathatũ ithatũ igĩrĩ inya inya kana ũhũre riboti borithi o yothe gũkuhĩrĩirie kana ĩhakuhĩ na rĩtwa kĩo ka Priscilla Nyambura Gĩtheru wa kuma kũrĩa itũra rĩa Nyauto Ting'ang'a Kiambu rĩa 27 December nĩ ekuonekana nĩgetha andũ magĩe na thayũ na ikaraga Buruburu rĩa mũthia akĩonekana kĩmuona no kĩmenyithio na andũ ao na family yao ona borithi ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie na kwa Inoro tũmenyithie nĩgetha tũmanyitithanie na andũ a family yao. Na nĩ atĩ ũhoro wanakinya hau gũkũ nĩ kwa Inoro thaa 2 cia ũtukũ na ndagĩka 4 mũciĩ nĩ wa Tuginotana na tũiga mũciĩ nĩ wa Tuginotana wĩna kanya ga gũcenjia mũtũrĩre na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi milioni ng'ima gũgĩkĩa gũra vocha ciaku na o vocha no ciringi 100 paybill number ni 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro rũciũ rũcinĩ kwĩna mũndũ hĩndĩ ya thererũka ũkainũkia 20 na to ũguo 10,000 na ningĩ rũciũ rũcinĩ kwĩna milioni ng'ima na nĩ mbeca bari njĩtĩkĩria harĩu tũingĩre imenyithia-inĩ cia ikuo na mbere nĩ ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ amarendete Ngai amũmĩrĩria mũgirie maithori amũhe thayũ wake na okae kũmũrora na waya mahurũkĩte marohurũka ũhoro
nĩ gũtuĩke guo imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo gĩa Samuel Gaicũrũ Kagwe wa Kenya Njerũ kĩa Ngwacĩ Village Rwathia location Kangema Murang'a County. Samuel Gaicũrũ Kagwe nĩ ahurũkĩte, nĩ mũriũ wa Frederick Kagwe na Grace wa Njeri. Mũthuri wa Margaret Nyambura nĩ ithe wa Grace wa Njeri, Frederick Kagwe, Esther Njoki, Joyce Wanjirũ, Jane Wangari, Samuel Mukundi, Josephat Githaiga, Nancy Wairimũ na Julius Maina. Acianirwo na Joyce Wanjirũ nĩ mũrũ wa ithe na Julius Karanga, Jane Wanjirũ Mwangi, Esther Njoki, Charles Kariuki, Beatrice Wambui na Stanley Kamau. Na ici ciarawe wa Samuel Mukundi na Esther Njoki nĩ maramua wa Jane Wangari, Nerias Wanjirũ, Peter Muthaiga, Aris Waicoro na David Kaguai. Nĩ mũihwa wa Wanja, wa Mbũkũ, Wanjirũ na Kamau. Guka wa Kĩhĩka, Gaicũrũ, Nerias, Neema, Nyambura, Maina, Iani, Gaicũrũ, Mũirũrĩ na Gaicũrũ Kanini. Nyũmba na arata maracemania New Kinago Hotel Pareo, Kariobagi hakuhĩ na Rauda na gwake mũciĩ Rwathia kĩa Ngwacĩ Village. Mwĩrĩko tuke Funeral Home Thika Road, 3 mweri 15 wa Januari, thaa 1 mahoya na mathiko marũmĩrĩre kĩa Ngwacĩ Village Rwathia location, Kangema Murang'a County. Samuel Gaicũrũ Kagwe komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Florence Njeri Kimani. Florence Njeri Kimani nĩ wa Kĩũmba Village Merisho sub location Murang'a County. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Julius Kimani Kenado. Nĩ mwana wa tigaire Wiri Mwangi na Royce Mwethaga Mwangi ya Merisho Matuto Village. Mwarũ wa ithe witũ Florence Njeri Kimani macianwo na mũtigaire Biri Hagathĩro, George Kang'e, Ivan Sirongo, mũtigaire Rispa Wango, Sara Wanjiko, mũtigaire Faith wa Rũgũrũ, Misha Kidifoi na Dan Kego. Nĩ nyina wa mũtigaire Ariodi Kenado, Jane wa Boiruse Mwethaga, Wilson Mwangi, Faith Wanjiko, Stephen Duati, George Kang'e na David Masharia. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩũmba Village na Wakafa Chicken Inn opposite Shell Petrol Station hakuhĩ OJ Eastern Bypass Ruiru na Umoja tu Estate nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mũrĩko tuke Funeral Home Thika Road Jumamothi mweri 11 wa Januari thaa 1. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Mwara Primary School Grounds Mũgoiri. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩũmba Village. Mwarũ wa ithe witũ Florence Njeri Kimani komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Bogua Mũnyui, retired elder wa kanitha wa PCA nĩ ahurũkĩte. Retired elder PCA wa PCA nĩwe Joseph Bogua Mũgai. Retired elder wa kanitha wa PCA Joseph Bogua Mũgai kwao nĩ Murang'a County Gĩkarago sub location Gacathine Village. Nĩ mũriũ wa tigaire Njui wa Mĩndwe na Biriha Njui. Mũthuri wa Mĩrĩ wa Njiko Stefano acianwo na mũgũro wa Njui. Mũtigaire wa Njiko Mũgai Hinga wa Mũiga na Wairimũ Karovoti wa Makũyũ. Nĩ ithe wa Beatrice Makũmi wa Maragwa Ridge, Dr. Jao Mũgai wa Kenya Methodist University, Sarah Mbũrũ wa Makwa, Stephen Bogu wa Mwasco, Contractor Cyrus Mũgũro, Mwarimũ Jeremia Bogu wa Mwagasa Secondary, Agnes Njeri wa Del Monte, Ithaya Ngugi nĩ businessman na Rahabu Peter Thofora Ministry of Energy. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Mũrĩko tu Montezuma Kavati mweri 10 wa Januari nĩ Friday. Igongona rĩgakorwo PCA Gacathine Church thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ retired elder wa PCA Joseph Bogua Mũgai komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mathio Mbũrũ Karanja, Mathio Mbura Karanja, Mathio Mbura Karanja nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũriũ wa tigaire Karanja Kairũ na Phoebe Mũkũia. Mũthuri wa mũtigaire Ruce wa Ngũi Mbake na Rosemary wa Irimũ. Nĩ ithe wa Jackson Ndirango, Sakori wa MTN Sacco na Kairũ, Phoebe Mũkũia na Ruthu wa Tĩrĩ. Nĩ guka wa Felix Maxwell, Victor Crea, Melvin Bretine Gĩtaũ Mbũrũ na Liam. Acianwo na tigaire Kairũ Karanja na Amos wa Werũ. Andũ maracemania gwake mũciĩ na Lazarus Hotel OTC thinacara hwainĩ. Mwĩrĩko tu mũkũrũ-inĩ mochari wa gatano mweri 10 wa Januari thaa 3. Igongona na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kĩa Mũrathe Village Gĩkondi location Mũkũrũ-inĩ District Nyeri County. Mathio Mbura Karanja komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Daniel Mũthee Nderitu ahurũkire mweri 5 wa Januari. Daniel Mũthee Nderitu nĩ mũriũ wa tigaire Nderitu wa Mwanake na Mĩrĩ Njeri Nderitu kana Mariamu. Nĩ mũthuri wa Esther Wanjiko Daniel, ithe wa Mĩrĩ Njeri, Mũthoni Bute, Joseph Nderitu, mũtigaire Josephat Mũrĩithi, Simon Mũnyĩrĩ, Anthony Maina na Nduta Nyandia. Nĩ guka na Vavari ya Kerĩ wa Ingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kararu na Nyuki na kwa mwarĩ wake Mĩrĩ Riruta Setrite. Mwĩrĩko tu na Nyuki Cottage mochari wa gatano mweri 10 wa Januari thaa 2. Thutha igongona na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kararu na Nyuki. Daniel Mũthee Nderitu komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rĩndia wa Njirũ Kĩmenjo Mũgendere. Rĩndia wa Njirũ Kĩmenjo Mũgendere nĩ mwana wa tigaire Isaac Mũcina na Helen Njoki. Nĩ nyina wa Agnes Njoki wa Kandara, Susan Kĩmenjo wa Thika Level 5, Jane Mũthoni former teacher wa Ruiru Prison Primary, rĩu akoragwo Kĩriko Primary School,
Mutigaire Robert Maina, Beatrice Jerry Kabo wa Gaturi Primary School, Simon Kemejo ni Public Health Officer Makoyo, Hannah Kemejo wa Gertrude Hospital, Mere Kemejo wa Gakoe Hospital Gatodo na Peter Dego wa KWS Kakamega. Masheno na Mutigaire Phantasmo wa Gitu Rufena Jerry, Mere Waigumo na Gashaja, Arare Mamishosho Mudhoni na Toshokoro Toige. Adonyo banana tamara shamani ya gwake mushie kia bugi jikovire jigaturi ki haru Murang'a County yo muthenya kuhariria mathiko mweri ko Murang'a County mochari juma mweri 10 wa Januari thaa 2 na thutha mathiko marumire gwake mushie kia bugi jikovire jigaturi ki haru Murang'a County redia wa Njiro Kimejo mugendere koma thayo ari retired elder wa PCA ko Muthai Parish kionekania mweri 5 wa Januari thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Mwarimu Mere Nyoka Vikuria kana nyina wa Karoni ahurukite ni mwaru wa tigaire Mutebei wa Goba na Caroline wa Maitha. Ni mutumia mutigaire Saneri Kuria Matheri nyina wa Caroline wa Maitha Antony Muhia Peter Dirago Idethu wa Irimunani Kuria. Ni ciciaro wa tigaire Wilson Muhia Matheri kana Makoji na Idethu wa Buria. Ni mwari wa nyina na Goreti wa Boi Mugure Mukora Duta Mutebei wa Jiko Mutebei na mutigaire Joseph Udongo. Ni mama tata na shosho wa Igenyo banara tamara shamani ro muthenya wake mushie Gidori Village ko Muthai location Githunguri constituency Kiambu County kwajiriria thaa 10 ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Andu maracemania kanitha-ini wa St Andrews Nairobi kuma mweri 8 uyu wa Januari ginyagia mweri 10 wa Januari thinashara hwaine mweri ko Montezuma Funeral Home Bagathi Road wa gatatu mweri 15 wa Januari thaa 2 yogona rigakorwo PCA ko Muthai Church mathiko marumirire kwa mushie Gidori Village ko Muthai location Githunguri constituency. Mwarimu Mere Nyoka Vikuria kana nyina wa Karo uria orari retired elder wa PCA ko Muthai Parish ko Mathayo. Ni mukumenyithio gikuo kia retired elder David Wachira Gathega. Retired elder David Wachira Gathega ko ni Kihuru Village Gatito Nyeri County. Ni mwana wa tigaire Samuel Gathega, Mary Jerry Gathega na Virginia Wajiko. Ni muthuri wa mundu na ireredia wa Ithera. Ni ithe wa Elizabeth Joki mutigaire Samuel Gathega, Christopher Mwangi, Mary Jerry na Margaret Wajiro. Mashianirwo na mundu na ire Agnes Wajiro Kariuki, Stephen Maina na Charles Wachira. Ni father-in-law wa Wachira Hama, Cyrus Geshohe na Catherine Wageshi. Eguka wa Kevin Murige Hama Gakogo Divok Mashera Gathega Getahina wa Bogo Jairin. Ni mamwe wa Wageshi Jerry Maina Wachira Mwangi Nyaguthie na Age. Ni maramuwe wa Kimani Karagona atigaire Kariuki Geshohi Wachira kana Muthamaki Nyaguthie na Gathoni. Mahoya na mifango ya mathiko irathie na mbere gwake mushie Kihuru Village Gatito muthenya thaa 10 mweri ko Nyeri Funeral Home Auspan Jumatatu mweri 13 wa Januari thaa 2 igongona ria mathiko rigakorwo PCA Gatito Church kwambiriria thaa 4 thutha hurukio mugonda-ini wake Kihuru Gatito Nyeri retired elder David Wachira Gathega ko Mathayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Samuel Irago Kangethe. Samuel Irago Kangethe ni ahurukite. Ni mwana wa tigaire Kangethe Macharia na Njoki Kangethe. Mashino na mutigaire Grace Warwino mutigaire Macharia Kangethe, Stephen Gesho Nancy Jerry mutigaire Buthia, Francis Jogona na Rusenya Bura. Ni muthuri wa Nerias Waja. Ni ithe wa mutigaire Rosemary Muthoni, Johnson Kangethe, Moses Kefue na Ivarini Joki. Ni kazini wa Kafugi mutigaire Macharia Karoje Kafura Kangethe Warwino Wajiko Koibe Karaja na Mwangi Thayo. Ni mama wa Kuria Kangethe Joki na angi aingi. Ni guka wa ciana nyingi. Ni baba Kerry wa Newton. Nyumba na arata maracemania Be Hotel Nairobi na gwake mushie Kagwama Village mukagwo muthenya thinashara hwaine kuhoya na kuhariria mathiko. Mweri ko Montezuma Funeral Home Kavati Jumaine mweri 14 wa Januari thaa 3 thutha mahoya na mathiko marumirire gwake mushie Kagwama Village mukagwo Murang'a County. Samuel Irago Kangethe ko Mathayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Margaret Duta Wainaina kana Njogona kiria kionekire mweri 4 wa Januari ari wa Thomson Reuters. Margaret Duta Wainaina kana Njogona ni mutumia mutigaire David Njogona Kimenge. Ni nyina wa Maiko Wainaina mwari wa tigaire Justus Gaitho na Ruth Wanjiro. Acianirwo na Esther Kavura Jehe. Mary wa Ngoi Mwangi na mutigaire Joseph Muiruri. Ni mwari muthoni wa tigaire Maiko Wainaina Kimenge na Jane wa Ngoi. Ni shosho na tata wa Ige. Kuracemania gwake Phenom Estate Rangata mushie Githirioni a Plaza na Cardinal Tunga Plaza thaa 11 hwaini. Ni ugakorwo na memorial service Don Bosco Catholic Church Upper Hill rocio wa kana mweri 9 mweri wa Januari thaa 4. Mweri kwa Montezuma Mona Lisa Funeral Home gatano mweri 10 mweri wa Januari igongona ria mithana mathiko igakorwo gwake Githirioni Village Rari Sub County. Margaret Duta Wainaina kana Njogona ko Mathayo. Ni mukumenyithio gikuo kia mutigaire Florence Waithera Macharia
kana nyina wa Mija wa Kaga Prince View Kavati Muranga. Florence Waithera Macharia kana nyina wa Mija ni mwana wa Tigaire Charles Kang'ang'a na Jane Wanjiru Agekegie Village Kenyona Sub Location Muranga County. Ni mutumia wa Reverend Francis Macharia Mija wa KAG Kavati Presbytery. Ni nyina wa Martin Kang'ang'a Peter Mija wake no Sylvia Wanjiru na Samuel Mwangi. Ni nyashiarwe wa Caroline Muthoni ni mwara wa nyina na Mutigaire David, Mutigaire Lawrence, Mutigaire Harrison, Mwarimu Richard, Mutigaire Faith na Rosa. Ni shosho wa Patience Rion Dera Nina Ayana arari tata mwende muno na murata wa andu aingi na andu a nyumba na arata maracemania gwake mucii Kaga Prince View Estate wa muthenya thaa 10 cia hwaini na Ivers Garden Kavati thinacara cia hwaini kuhoya na kuhariria mathiko. Murikoto Montezuma Monarisa Kavati muthenya wa Ramithi mweri 16 uyu wa Januari thaa 2 rucini igongona ria mathiko rigakorwo Gacarage Playground kuma thaa 4 thutha hurukio kwa muthuriwe mucii Kabutha Village. Ni mwathani wa heanire Florence Waithera Macharia kana nyina wa Mija no wacoka kumucokera ritwa riake rirogocwo ni ndwite bare ria njega na rihenya ria kwariga kinya muthia ona ni ndurite menyereire witikio wakwa 2 Timothy chapter 4 verse 7. Florence Waithera Macharia kana nyina wa Mija komathayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Veronica Wanjiru Muturi. Veronica Wanjiru Muturi ni ahurukite ni mwaro wa Tigaire Kaburia Keng'ara na Mariana wa Boi. Ni mutumia Mutigaire Joseph Muturi wa Ituru. Ni nyina wa Simon na Ivarino wa Shira, Gabriel Kafu kana Kafuria na Joyce Dirago, Jacinta Muthoni kana wa Karima, Daniel na Jane wa Bogo, Reverend brother Godfrey Dongo, Mariana na David Kemari, Bernard na Susan Mwagi, Peter kana Muna na Beatrice Mathege. Ni mware Muthoni wa Joseph wa Ituro na Mere Muthoni acianwo na Consolata Jerry, Samuel Muna, Grace wa Gare, Atigaire Godfrey Dongo na James Mabo. Ni shosho wa Martin Muturi, Stella wa Jiro, Damaris, Vincent Pore Kapu wa Home Scholastica wa Jiro, Kelvin wa Shera, Precious wa Goi, Jinia wa Jiro, Grace, Sharon, Bridget wa Goi, Rachel Amathe, Nyaga, Brian Muturi, Anthony Geshohi, Nyabura, Stella Muthoni, Jason Veronica wa Jiro, Nicole Nerisa, McMiles na Mastaruko Diragwa. Andu maracemania gwake mucii Kaga wa Daragwa kuhoya na kuhariria mathiko Mwirikoto Span Hospital mochari Nyeri wa gatano mweri 10 wa Januari thaa 2 thutha mathiko marumire gwake mucii Kaga wa Daragwa. Veronica Wanjiru Muturi komathayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Esther Muthoni Ihogo. Esther Muthoni Ihogo ni ahurukite ni mwana wa Tigaire Johana Mutitika Joe na Mere wa Boi Mutitika. Ni mutumia Mutigaire Ihogo Mutimo Mashino na Tigaire Joseph Joe, Jenny Mobi, Johnny Karaoke, Steven Kimani, Joseph Mwaura na Margaret Defora Jerry. Ni step daughter wa Zipora Kafura, step sister wa Joseph Mido, Francis Gathegari Demta wa Garina Tigaire Kamau Kimani Kefutu, Veronica na Garuya. Enyina wa Peter Boro, Mere wa Jiro, Helen wa Boi, Hana Waja, Ruse Mobi, Jenny Nyakeo, Margaret Jerry na Francis Ijao na Tigaire Mutitika na Jabi. Ni moiru wa Mutigaire Jen wa Jiro Kananana, step mamu wa Peter Karaja, Eunice wa Boi na Jausinia na Tigaire wa Jiro, Boro, Lea na Waja. Kuracemania gwake mucii Naikuru Stem Hotel area kwa mwana wake Mebure na Wendo Bahati Farm Mwirikoto Marsh Funeral Home Naikuru Friday mweri 10 uyu wa Januari na wa gatano thaa 2 thutha igongona ria mahoya na mathiko marumirire gwake mucii kuria Wendo Karunga Bahati Nakuru County koma thayo Esther Muthoni Ihogo. Ni mukumenyithio gikuo kia Miriam wa Ngui Thiongo. Miriam wa Ngui Thiongo ni ahurukite ni mwana wa Mutigaire Richard Thiongo wa Jehia. Ni muirwe wa Florence Nyangare Thiongo, nyina wa Helen wa Boi wa Mathakwa, Joel wa Jehia wa Bahati, Maige wa Musharage, Mutigaire wa Boi Mehigo wa Tumaini, retired teacher Michael Thiongo wakamuko Jisorai, Hana Wajiko wa mzee wa Nyama retired nurse Margaret Wajiro wa Dodori Tigaire, Keguro Mukora, Emily Ngedo wa Mathakwa na Frederick Moro wa Girigiri, ni step mother wa Teresia Derito wa Nairobi, Lady Jerry wa Githurai, Martin Muiroro wa Mathakwa, Wilfred wa Jehia, Mutigaire Peter Njoroge Ruthuge Sharu wa Kagoda na Jora Mugoge wa Roiro, ma nenya Shiarawe wa Resi Mine, Jenny Ruse, Jenny Muirore na Susan Igoge, ni tata na shosho wa Igiati gato shokoro toige. Mwirikoto JM Funeral Home Jumamothi mweri 11 wa Januari thaa 2 thutha mahoya na mathiko marumire gwake mucii Mathako wa Miragine Scheme plot number 246. Miriam Wagoi Thiongo Romama Kwega Kuraga.
nä må kå menyithio gä kuo kä a Maiko Kangau wa Nyagi. Maiko Kangau wa Nyagi nä ahurå kä te. Nä må thuri wa Elizabeth Gathoni na Teresia wa Mbui, the wa Wanjikå wa Mbui, wa Njirå, wa Ithera, Ng'ang'a, Gacikå, Nyagi, Gĩtaũ, Kariuki, Njeri, wa Njirå tu, wa Ceke, Gĩtaũ, Njũgũna, Njeri na wa Ngũi. Nĩ mũrũ wa nyina na atigaire Amosi Gĩtaũ na Joseph Mũnyua. Nĩ guka watuguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Matara sub-location Gatũndũ North o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩkotwo Bishop Okoya Funeral Home Thika Jumamothi mweri 11 wa Januari thaa 2 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Rock 4 Matara location Gatũndũ North kwambĩrĩria thaa 5 cia mũthenya. Maiko Kangau wa Nyagi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Ngari Kanyoko. Mĩrĩ wa Ngari Kanyoko nĩ ahurũkĩte kwao nĩ Gĩthũngũri Kĩambu. Nĩ mwarĩ wa Richard Njogu Kariuki na Mirika wa Njirũ Njogu. Nĩ mũtumia wa Rubati Kanyoko Kũng'ũ. Nĩ nyina wa Samuel Kũng'ũ Kanyoko wa Braceway Academy. Macianĩrwo na Veronica Wanjikũ, Patrick Kariuki, Joseph Bogua, John wa Karia, Faũrũ Mũciri, Aroni Mũrĩmi na Peter Gacoma. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Samuel Kũng'ũ Kanyoko na mũtigaire Rose wa Njirũ Kũng'ũ. Nĩ sister-in-law wa Jacob Kuria Kũng'ũ, Mĩrĩ wa Njirũ, Anthony Kamau Kũng'ũ na Eunice wa Njirũ. Nĩ tata kazini na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio kwa Gĩthũngũri o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkotwo mũkoe mochari Gĩthũngũri wa gatano mweri 10 wa Januari thaa 3. Igongona rĩa mahoya nĩ PCA Miumia Ngatho thaa 4:30. Mathiko nĩ kwa Miumia B koma thayũ. Mĩrĩ wa Ngari Kanyoko. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mzee Tarasisio Gacoka Mwanĩki kĩrĩa kĩonekanire mweri 3 wa Januari Auspan Hospital Nyeri. Mzee Tarasisio Gacoka Mwanĩki mũthuri wa Jeni Nyoka Vi Gacoka nĩ ithe wa Jacinta Nyambura wa mũthuri wa Gaos. Honorable Justice Mwanĩki Gacoka wa Court of Appeal. Mũtigaire Dr. Rosi Njeri Gĩcoke. Mũtigaire Magdalene wa Ngari. Michael Thoita wa Beyond Vision Auctioneers. John Gacuĩrĩ wa United Kingdom. Peter Musha wa WIOCC na Rafael Dirago wa MG Row Advocates. Nĩ mũrũ wa nyina na mũtigaire wa Ngari Maina. Mũtigaire Gacuĩrĩ Mwanĩki. Mũtigaire Dirago Mwanĩki. Michael Wachira Mwanĩki. Mũtigaire Joseph Mwathi na Teresia wa Njogu Mĩano. Nĩ mũrũ mũthoni wa Michael Thoita Musha na Nyakairũ Thoita. Nĩ maramu wa mũtigaire Musha Thoita. Mũtigaire wa Gana Thoita. Dirago Thoita. Mũtigaire Gĩcure Thoita. Maina Ndũrũ wa Mbui Dirago wa Mũyũ Wachira na Mĩano Maina. Nĩ ithe mũthoni wa Dr. Peter Karanja wa JKUAT. Rucia Mwanĩki wa Pink House Management. Peter Gĩcoke Kĩng'ara Senior Advocate. Helen Mũringe. Margaret Nyokabi. Margaret wa Ngũi na Mirika Nyambura. Nĩ kazini wa mũtigaire Senior Sub Chief Gacoka Mũnyua, Senior Chief Peter Gacuĩrĩ na angĩ. Nĩ mũthoni wa Cecilia wa Ngeci Kĩng'ori. Teresia wa Ngeci Kĩgori. Teresia wa Ngeci Kĩgori. John Kĩng'ara Gĩcũkĩ. Mũtigaire Consolata Wotha ya Kĩng'ara. Mũtigaire Maina wa Irigũ. Mũtigaire Jerry Maina wa Irigũ. Mũtigaire Amos Kĩgoro. Mũtigaire Jenny Jerry Kĩgoro. Mr. and Mrs. Richard Walker Vimaina na Mr. and Mrs. Peter Mwangi. Egukae wa Dennis na Jude, Anthony na Annabel, Kelvin, Moffat na Isabel, Jenny na Austin, Jane Thoita, Jeff, Michelle, Newton, Faith, Brian, Amos, Natalie, Justin, Jane Dirago, Paul, Ajera na Croy Jane. Tũcokoro twake nĩ Anel, Ive na Era. Ararĩ mama wa aingĩ family na arata maracemania mũthenya thaa 10 gwake mũciĩ Kaganjo Village Gĩcice Sub Location Shiga Location. Ũthaya naguo wa kerĩ wa gatatũ na Aramithi maracemania mũciĩ kwa Honorable Justice Mwanĩki Gacoka Ridgeways barabara-inĩ ya Ridgeways Road thaa 11:30 hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ nĩ ũkarutwo Span Funeral Home Nyeri Jumamothi mweri 11 wa Januari thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Shiga Boys High School Grounds kwambĩrĩria thaa 4 thutha mwĩrĩ ũhurũkio gwake mũciĩ Kaganjo Village. Mzee Tarasisio Gacoka Mwanĩki koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Mũciri Kamau. John Mũciri Kamau na araikaraga bũrũri-inĩ wa USA Alabama kũrĩa Birmingham. Nĩ etĩtwo nĩ mwathani John Mũciri Kamau nĩguo akahurũke. Nĩ gĩkuũ kĩa John Mũciri Kamau ũrĩa ũraikaraga bũrũri-inĩ wa USA kũrĩa gĩtarũ kĩa Alabama Birmingham. John Mũciri Kamau ararĩ mwana wa tigaire Eliud Kamau Icaria na mwendwa nĩ Irenda wa Ngari Kamau. Ararĩ mũthuri wa Joyce Komo, ithe wa Eriki, Kenny na Ian. Macianĩrwo na Pastor David Icaria wa Victoria's Road Seekers, Andrew Junge, Reverend Bidan Icege wa Kamau Afro Gospel Church, Murorongo Makanisani Road, Sarah wa Johi, Bishop Peter Kamau wa Victoria's Road Seekers Ministries, Esther Wainaina na Nancy Kinoti. Nĩ kazini wa Dr. Peter Mũinami wa Petanse na angĩ aingĩ. Ararĩ mũthoni wa Cyrus Komo
mahoya na mashaka ya marathie na mbere kwa muciĩ Karura Kagongo. Mwĩrĩ ũkaũtũũria funeral home mũthenya wa gatano mweri 10 wa Januari. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo First Born Christian Center Gaciĩ GK. Thutha mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ Karura Kagongo nĩ gĩkuũ kĩa John Mushiri Kamau na pole sana family yake mũtumia Joyce Komo, ciana Eric Kenny na Ian na maceno na matogotio nĩ Reverend Bidan Shega wa Kamau wa kanitha wa Full Gospel Church Murongo makanitha road na Ciagi. Na mũngĩ mũhurukia mũthenya wa Friday. Ngai amũhe thayũ amũmĩrĩrie na ũkae kũmũrora nake John Mushiri Kamau aromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Wanjirũ Mwangi. Joyce Wanjirũ Mwangi nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Joyce Wanjirũ Mwangi nĩ wa kuma Kaharo Village Farisho kũrĩa Kĩrĩnyaga. Nĩ mwana wa tigaire Edward Guo na Frida wa Mwĩrua. Nĩ mũtumia wa Ephantus Mwangi Mwenje. Maceno na Mamaris Jason wa Johi mũtigaire John Munene, Stephen Maina na Reverend James Muriuki. Nĩ nyina wa Peterson wa Shira, Stephen Kenywa, John Masharia na Jackson wa Johi. Nĩ nyaciarawe wa Rinet Anina Dorokasi. Nĩ atiga tũcũcũ tũingĩ nĩ kazi ni tata na mũrata wa aingĩ. Family na arata maracemania Kaharo Village o mũthenya nĩguo kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko. Kuma thaa 10 mwĩrĩ nĩ ũkaũtwo ACK Mount Kenya Funeral Home Kĩrũgũya Jumamothi mweri 11 mweri ũyũ tũrĩ wa Januari thaa 2 narĩo igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwake muciĩ Kaharo Village Farisho Kĩrĩnyaga. Joyce Wanjirũ Mwangi kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Mwai Gĩthenya wa Kĩambe Village Irure Sub Location Rũgũrũ Location Nyeri County thutha wa ndwari ya kahinda karaihu. Stephen Mwai Gĩthenya ararĩ Chief Principal Lecturer National Youth Service Rwarakana nĩ ahurũkĩte. Mũriũ wa Johnson Gĩthenya na Mĩrĩ Mũmbi ararĩ mũthuri wa Ruse Mũmbi, the wa Joani na Dennis Gĩthenya, Caroline Anthony Weru. Nĩ mũrũ wa nyina na mũtigaire Patrick Mũrĩithi, Charles Muthe ani wa Moyo, Florence Nyoka, Vita Vitha, Jerry Susan wa Jogo, Nĩguka wa Norana na Zerin. Mwĩrĩ ũkatwa Montezuma Monalisa Funeral Home Kavati Jumamothi mweri 11 wa Januari thaa 1 igongona rĩa mathiko rĩkorwo Ndũndũ-inĩ Primary School Kĩamariga thaa 4 rũcinĩ. Thutha ũcio mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwa Ithe Kĩambe. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake muciĩ Membre Emirates Court na Homeland na muciĩ gwa Ithe Kĩamariga. Stephen Mwai Gĩthenya ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Crispus wa Shira Kahuthia. Crispus wa Shira Kahuthia nĩ mũriũ wa Godfrey Kahuthia Ngundo na Idethu Wanja. Nĩ mũthuri wa Jude wa Ngari. Nĩ ithe wa Jerry na Gĩcogo wa Jana Mwai wa Njiro na Zach Alex na Wambui. Nĩgukawe wa Karen Victoria Muthoni Eugene Tosh Ethan Dwayne Emmanuel Leroy na Gabriel. Aciano na mũtigaire Ngundo wa Njiro, mũtigaire Mũgweru, Gathoni wa UK wa Ngeci wa Johi Mary Regina na mũtigaire Mwangi. Nĩ mũrũ Muthoni wa mũtigaire Gĩthĩnji na Jerry. Nĩ maramuga wa Virginia Betty Ruse Wiri Gĩthĩnji na Nancy. Kũracemanio gwake muciĩ Kĩangadathi na Shara hwainĩ. Memorial Service igakorwo gatatu mweri 8 ũyũ wa Januari yuma kuo mũthĩ gwake muciĩ thaa 8 na mwĩrĩ nĩ ũkarutwo kũrĩa Mwai Kĩbakĩ Funeral Home Thaya gatano mweri 10 wa Januari thaa 2 mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Kĩangada Village thaa ya kwambĩrĩria thaa 5. Crispus wa Shira Kahuthia kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Paul Chege Mũnyoike. Paul Chege Mũnyoike nĩ wa Gathanjĩ Village Nyandarua County. Nĩ mũriũ wa tigaire Charles Mũnyoike wa Ithaka na Rachel Jerry. Nĩ mũthoni wa mũtigaire Samueli Mathai Maina na Rosemary wa Shuka Mathai. Nĩ ithe wa Dr. Charles Mũnyoike Chege na Rachel Jerry Chege. Aciarĩirwo na David Iboro, Robert Njoroge, Joseph Shodho, Perry Sing'endo, Esther Wambui, Jacinta Nyambura na Rahabu Wanjirũ, Mary Muthoni na Simon Kariuki Mũnyoike. Nĩ ciana wa Juliet Nyaguthie Mũnyoike. Nĩguka wa Tanya Florence Muthoni Jerry na Liam Paul Chege Mũnyoike. Nĩ mamwe wa aingĩ na nyũmba na arata maracemania o mũthenya kũrĩa gwake muciĩ Gathanjĩ na K-Mall Komarok thaa 11 hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkaũtwo Pope Benedict Mochari Nyahururu kũrĩ mũthenya wa kana nĩ rũciũ mweri 9 ũyũ tũrĩ wa Januari thaa
igere thutha mahoya na mathiko marumirire gwake mucii kuria Gathanji kwa Ngara Njoro Village. Ni tunakwendete Paulo Chege Munyoike, no mwathani arakwenda makiria, huruka thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elder Nancy Wangari Waigwa wa Gatito Village kĩonekanĩire Outspan Hospital kũrĩa Nyeri kũrĩ mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ wa Januari. Nĩ gĩkuũ kĩa Elder Nancy Wangari Waigwa nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Elder Nancy Wangari Waigwa ni wa Gatito ahurũkĩire Outspan Hospital mweri 30 wa Dithemba. Nĩ mwarĩ wa tigaire Eustace Moi na Edith Wanja. Elder Nancy Wangari Waigwa nĩ mũtumia wa mũtigaire Peter Waigwa. Nĩ mwarĩ mũthoni wa tigaire Ken Kanja na Beatrice Wairure. Nĩ nyina wa Beatrice mũtigaire Mathangani Moi, mũtigaire wa Shira Wanja, Kamotho na Wanjirũ. Aciaranĩirwo na Njoki wa Ngũi, Wanjirũ, Njambi, Wairimo, Kamotho, Mwathi, Mutahi na Macharia. Nĩ nyaciarawe wa Nyawĩra, Faith, Kĩbue na Grace. Nĩ maramue wa Nyaga na atigaire wa Shira, Maina, Washo na Wathũte. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kĩaheho Gatito Village Nyeri thaa 10 mweri ũkatũ Outspan Funeral Home Nyeri muthenya wa Friday mweri 10 mweri ũtũrĩ wa Januari thaa cia rũcinĩ mũhamakorwo PCA Gatito Church na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩaheho Gatito Village. Nĩ gĩkuũ kĩa Elder Nancy Wangari Waigwa na pole sana kũrĩ family ĩno, ona Vivian wa Geshi wa Kĩbue wa Kwaro Media pole sana nĩ gũtuo nĩ cũcũ wanyu. Ngai amũmĩrĩrie na amũhe thayũ na mũgĩthagatha ũkamũhurũkia Friday akahorwo kũrĩa PCA Gatito Church mathiko make marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩaheho Gatito Village. Nĩtũnakwendete Elder Nancy Wangari Waigwa no mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Na no tũnathi na mbere na kũhoera thayũ na kũmĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ arĩa marendete. Ngai amũmĩrĩrie, amũhorerie, amũgirie maithori, amũhe thayũ wake, ona ningĩ okage kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na waya marĩkĩtie kũhurũka, marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩka guo na ũkwa Inoro FM wĩna kanya ga gũcenjia na kũgarũrĩra mũtũrĩre waku na mbeca baribari, ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi mirioni ng'ima gũgĩkĩa. No thi na mbere na gũkĩgũra vocha ciaku na maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai mbere na kũrũagĩra o mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na imenyithia cia ikuũ nĩ mũkũmenyithio kũgĩa Samueli Kamande Ndegwa. Samuel Kamande Ndegwa nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Samueli Kamande Ndegwa kana wa Mwĩreri nĩ mwana wa tigaire Ndegwa na Njeri, nĩ mũthuri wa Silvana Wanjikũ, nĩ ithe wa mũtigaire wa Geshi Muthoni, wa Ithera, Wanjirũ, Agnes Mwangi na Njũgũ, na maciaranĩirwo na atigaire Gathũita Mwangi na wa Geshi. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ hakuhĩ na Kĩrĩma-inĩ Catholic Church. Mwĩrĩ nĩ ũkatwo Montezuma Mochari Kabati Juma mweri 10 wa Januari thaa 3. Igongona rĩgakorwo Kĩrĩma-inĩ Catholic Church na thutha ũcio ahurũkio gwake mũciĩ Gaciko Village. Samueli Kamande Ndegwa kana wa Mwĩreri kwa mathayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Muthoni Njoroge. Jane Muthoni Njoroge nĩ ahurũkĩte, nĩ mwarĩ wa tigaire Charles Buthia na Roda Wairimu, nĩ mũtumia wa Christopher Njoroge, nyina wa Joshua wa Mbogo, Charles Buthia, Michael Mutahi, Peris Njoki, Gabriel Kamau na Samuel Kimani.
aciarwo na Margaret wa Mbui, Grace wa Njiko, Kamau Githinji, Erija wa Nyumba, Sarume wa Geshi, Mutigaire Grace wa Maitha, Julia Nyambura na Steven Gicoro. Nĩ tata na cũcũ wa Igi. Andũ maracemania gwake mũciĩ Moro Farm Subukia kuhoya na kuharĩria mathiko. Mwĩrĩ kwa Pope Benedict Hospital Mochari Nyahururu wa kana mweri kendo yo wa Januari thaa 2 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Moro Farm Subukia Nakuru County. Jane Muthoni Njoroge kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Naomi Njeri Baka. Naomi Njeri Baka nĩ ahurũkĩte nĩ mũtumia mũtigaire Onesmus Baka wa Jehia kana Gĩcohu wa itũra rĩa Gĩcagi-inĩ Gĩthumu Sub-location Kada na Murang'a County. Nĩ mwaro wa mũtigaire Gilbert Mwangi Karano na Virginia wa Ngaria Marĩira. Nĩ nyina wa Gilbert Mwangi Baka Jau Karano wa Mbui wa Itherero na John Gĩcimo. Nĩ nyina mũnini wa Jane wa Mbui Cecilia wa Njiko na mũtigaire Virginia wa Itherero. Maciano na Cecilia Buthia Mĩrĩ wa Ithera mũtigaire Gerard Ngũmba na Teresia Gĩtahi. Nĩ mwaro wa Ithera mũtigaire Monica Dario Mwarimũ Karano na angĩ aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake gĩcagi-inĩ o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Gĩthumu Mission Hospital Mochari Jumamothi mweri 11 wa Januari thaa 3 igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kanitha-inĩ wa ICCNS Ground thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ hau gĩcagi-inĩ. Naomi Njeri Baka kwa thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Ndung'u Ndaigĩrĩ. Samuel Ndung'u Ndaigĩrĩ nĩ mũriũ wa mũtigaire Joseph Ndaigĩrĩ na Eunice Njeri Ndaigĩrĩ akĩguoya Village Kandara Sub County. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ wa Njiko Ndung'u na ithe wa Moses Mbogu wa Mĩrĩ Njeri na Elizabeth Mubi. Macianĩirwo na James Njoroge wa Limuru, Erastus Mwangi, Eunice Muthoni, David Muhia, Jane Njoki na atigaire Margaret wa Njiko, Michael Kimani, Solomon Gathirwa, Zakaria wa Weru na Agnes wa Njiro. Nĩ brother-in-law wa Arĩsi Gathirwa wa Thome, Anastasia wa Thika River 5 Hospital, Nicholas Kenuthia Mbogu na Jacinta Muhia wa Naikuru. Ararĩ mama wa Igi. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩhiũ Mwĩrĩ Thika taũni na kwa mũciĩ Kĩguoya Village Kaguthi Kandara Sub County o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo General Kago Funeral Home Thika wa gatano mweri 10 wa Januari thaa 3 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Kenyatta Farm Kĩhiũ Mwĩrĩ kwa mathayo. Samuel Ndung'u Ndaigĩrĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Irene wa Mbui Ngigĩ. Irene wa Mbui Ngigĩ nĩ mwarĩ wa John Ngigĩ na Margaret Njoki Ngigĩ. Nyina mũnini nĩ mũtigaire Rahabu wa Njirũ Ngigĩ nĩ nyina wa James Ngigĩ, Michael Njũgũna na Lea wa Njiko. Macianĩirwo na William Kĩbandĩ, Ephraim Mbao, Ndung'u Ngigĩ, mũtigaire Peter Mũirũrĩ, Samuel Gĩthitũ, Grace wa Njiko, James Mbogu wa Esther Njeri, Joyce wa Mũhu, Margaret wa Mbui, Francis Njũgũna na Robert Gacero. Nĩ mathaino wa Regina Mũikari, Catherine wa Njirũ na Patrick Irũngũ. Ararĩ cũcũ na tata wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Kagurumo Village Gĩkarangũ Kĩgumo Sub County o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Kĩiyũ Referral Hospital Mochari Bypass wa kana mweri 9 wa Januari thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kagurumo Village Gĩkarangũ Location Kĩgumo Sub County. Irene wa Mbui Ngigĩ kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mwarimũ David Mwethe Mwangi. Mwarimũ David Mwethe Mwangi nĩ mũthuri wa Mwarimũ Arĩsi Njoki Mwethe. Nĩ ithe wa Eric Mwangi Mwethe, Steve Gakura Mwethe, mũtigaire Andrew Bigi Mwethe na Angela Kabura Mwethe. Nĩ mũriũ wa tigaire Canon Hesbon Mwangi Gathogo na Elishiva Kabura Mwangi. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Acianĩrwo na mũtigaire wa Meredadet, mũtigaire Andrew Mwangi Njeri, Sarume Njeri Mwangi, Peter Kabura, mũtigaire Bari, mũtigaire wa Njiko na Kariuki. Andũ maracemania mũthenya gwake mũciĩ Kĩmandi Village Gatanga Sub County Murang'a kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ nĩ ũkautwo kũrĩa Montezuma Kavati mũthenya wa kana mweri 9 wa Januari thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre Gathiro Village Mũgoiri Murang'a County kwambĩrĩria thaa 4. Mwarimũ David Mwethe Mwangi kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Mũnderu Njoroge kana Kĩhũngi. Peter Mũnderu Njoroge kana Kĩhũngi nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa Hana wa Ithera na mũtigaire David Njoroge kana Kĩhũngi nĩ ithe wa Chelsea wa Ithera. Nĩ mũthuri wa mwendwo nĩ ire Supreme Orero. Mahoya na mathiko magakorwo kwa mũciĩ Casfat Greenhouse Koromo Jumaa mweri 10 wa Januari kwambĩrĩria thaa 4. Peter Mũnderu Njoroge kana Kĩhũngi kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Wanyugi Gĩtaũ wa Kĩhingo rĩa Bai. David Wanyugi Gĩtaũ nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũriũ wa Raymond Gĩtaũ Wanyugi na Jane wa Njirũ. Nĩ mũrũ wa nyina na Ruce wa Mbui na Joan Gathoni. Nĩ mama wa Nathan Gĩtaũ wa Nakuru High na Ethan Wanyugi. Andũ maracemania kwa mũciĩ Kĩhingo rĩa Bai o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo St. Teresa Hospital Mochari thĩndĩguo wa gatano mweri 10 wa Januari thaa 2 thutha igongona rĩa mitha na mathiko rũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩhingo rĩa Bai kwambĩrĩria thaa 5. David Wanyugi Gĩtaũ kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Nyawĩra Karagania
Margaret Nyawira Karagania nĩ mũtumia wa Edward Karagania Rũkũnga kuma Meru East. Nĩ nyina wa Duncan Kimathi, Bernard Bushina, Jane Karwitha, nĩ cũcũ wa Jessica Nyawira, Joani Nyawira, Michelle Nkatha na Millicent Muthoni. Aciarĩirwo nani wa Goime Musi, mũtigaire John Mwangi, mũtigaire Paul Muriuki, Jane Wangari, Charles Maina na William Mugateru. Mwĩrĩ wa mũtigaire ũkautwo Kenyatta University Funeral Home mũthenya wa gatano nĩ mweri 10 mweri wa Januari, thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩra mũgũnda-inĩ kwao kũrĩa Nyaki Thora Village. Komathayo Margaret Nyawira Karagania. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Kibe Kariuki. Samuel Kibe Kariuki nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa tigaire Peter Kariuki Kenya ajuĩkana Koji na Hana Wathoni. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ wa Ithera Kibe, nĩ ithe wa Peter Kariuki wa London. Ani Muthoni former kana arutaga wĩra na Team Sales, rĩu akoragwo Naikuru. Joseph Mushiri wa Nairobi. Father Ezekiel Garoya wa St Simon and Jude Mashini Parish Naikuru. Ruthu wa Boy wa London. Ben Shege wa Naikuru na Masejeri wa Eneza IT Solutions Limited. Aciaranĩirwo na atigaire Ezekiel Garoya, David Jogo na Priscilla wa Boy na John Foro. Nĩ father-in-law wa Elizabeth wa Njiro wa London, Kennedy Mwaro wa Team Sales, Catherine Jogu wa Eden Breeze Gardens Nairobi, na Dennis Mwangi wa Aga Khan Hospital Nairobi. Nĩ mama na guka wa Ige Mwĩrĩ ũkautwo PNN Funeral Home Naikuru Juma mweri 17 wa Januari thaa 1 rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo St Peter's Catholic Church Elbagoni. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Elbagoni Ndimũfamu. Mũthenya andũ a nyũmba na arata nĩ maracemania mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Samuel Kibe Kariuki Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Boy Ngugi. Mĩrĩ wa Boy Ngugi nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Kwao nĩ Keneni Village ka Mũcegera Kiambu. Nĩ mwarĩ wa tigaire Rija Mbogua wa Ngware na wa Njirũ Elija. Nĩ mũtumia wa George Ngugi Kang'ethu, nyina wa Elija Mbogua na Nancy wa Boy. Simon Kenya ajuĩ na Iva wa Njirũ, mũtigaire John Kahoho na Arĩsi Nyagũthiĩ, Ruso wa Irimũ na Robert Mũgai, Joseph Nyoro na Arĩsi wa Njirũ, Janet wa Njirũ na Nelson Kagiri, Moses Macharia na Catherine wa Njirũ. Nĩ cũcũ Cũkũrũ na nĩ aretĩtwo mamiri ake erĩ kũracemania gwake Kĩnenio mũthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Mũkowe Mochari Gĩthũngũri wa gatano mweri 10 wa Januari thaa 3 mahoya na mathiko nĩ gwake Kĩneni hakuhĩ na APC Jomo thaa 4:30. Mĩrĩ wa Boy Ngugi Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace wa Boy Kĩruba. Grace wa Boy Kĩruba nĩ wa ũthĩrũ na nĩ mwarĩ wa tigaire Joyfrey wa Nyeki na Roda Nyambura. Nĩ mwarĩ Muthoni wa tigaire Gerard Mũkiri Kĩruba na Jane Muthoni. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Steven Kĩruba Mũkiri, nyina wa mũtigaire Gerard Mũkiri, Jane Muthoni na Joyfrey wa Nyeki. Aciarĩirwo na Penina Wanjiru, Helen Wangari, Joseph wa Nyeki kana Brown yani Jerry, David Karema na Jennifer Muthoni. Atigaire John Mushiri na Joshua Kogi. Nĩ maramue wa Mũcene wa Njiko wa Maithana Gativa. Atigaire Mbogua Njoroge, Mwende na Gĩtaũ kũracemanio gwake mũciĩ ũthĩrũ. Mwĩrĩ ũkautwo Gĩkũyũ Funeral Home wa kana mweri 9 mweri ũtũrĩ wa Januari thaa 2 mahoya makorwo ACK St Peters Ũthĩrũ Church thaa 5 rũciũ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Grace wa Boy Kĩruba Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Mũrĩu Karisho. Samuel Mũrĩu Karisho nĩ wa Gĩtambu Nyandarua County. Nĩ mwana wa mũtigaire Harrison Karisho na mũtigaire Grace wa Njirũ. Aciaranĩirwo na mũtigaire Rudi Ajeri, David Mũturi, Mĩrĩ Mũkami na mũtigaire Teresia wa Boy. Mũthuri wa mũtigaire Teresia Ajeri na Lea wa Boy. The wa Karisho Grace wa Njiko, Pastor Karisho wa Njirũ, Njoroge, Mũturi, Mutha, Mathu, Bethi, Kĩhĩko, Njeri, Hereni na Mĩrĩ. Eguka watu wanatuigirania tetu vavari yake eri family na arata maracemania muthenya muciĩ gwake Gĩtambuci hakuhĩ na Marimũ Primary School kuma thaa 10 nginya thaa 2. Ningĩ no kũracemanio kwa mwanake wake Kĩamba hakuhĩ na Senior Chief Koinange kuma thaa 11:30 nginya thaa 2. Mũrĩ kwatwo mocarĩ ya Engineer County Hospital mweri 10 ũyũ wa Januari thaa 2 thutha mathiko makorwo gwake mũciĩ Gĩtambuci Kĩveveri Constituency Nyandarua County. Hurũka thayũ Samuel Mũrĩu Karisho. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Tyrus Gĩcanga Njomo. Ahurũkire mweri 2 wa Januari. Tyrus Gĩcanga Njomo nĩ mũriũ wa tigaire Njomo Gĩcanga na Ruso wa Boy kana Kĩmotoku. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire Roboka Ikwara Supeo, mũtigaire Mĩrĩ Supeo, mũtigaire Boniface wa Njege na Ana wa Teto. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Monica Njeri na Jacinta wa Shuka. Nĩ ithe wa mũtigaire Rusero Imen, mũtigaire Njomo Gĩcanga, Francis Njung'e, mũtigaire Salome Masia, John Mwaura, mũtigaire Nancy Gudi,
Ng'ang'a Gĩcanga Mũtigaire Njũgũna Gĩcanga Gathoni Kĩego Njenga Gĩcanga na Boniface wa Njĩgĩ nĩ Nyaciarawe wa Mũtigaire Bernard Roimeni Redia Mwĩhaki Ruso wa Njiko Simon Masiea Jane Sorora Peter Gudi Mũtigaire Sarume Gine Ruthu wa Irimo David Kiengo na Kezia Njenga nĩ gũkana baba rĩa kerĩ na gũka rĩa kerĩ wa ciana nyingĩ aciana na Mũtigaire Joyfrey Mwaura Jamo wa Rũthĩgĩtĩ Mũtigaire Hilda Mwaura Kũng'ũ wa Rũthĩgĩtĩ na Mĩrĩ Gathoni Itotia wa Mũthĩga mweri ũkautwo Pope Benedict Hospital mochari gatano mweri 10 wa Januari 3:30 mahoya na mathiko marũmĩre gwake Mũciro Jabeti Marumaneti Tairazi Gĩcanga Jomo thayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Catherine Njoki Kariuki kana Mama Shiro arĩ mũbiacara Gĩkomba Market. Catherine Njoki Kariuki kana Mama Shiro nĩ mwana wa Tigaire Arani Mũhari Karema na Rosemary Kabura nĩ mũtumia wa Peter Kariuki Keiro nĩ nyina wa Aran Mũhari wa Canada. Jude Nyambura Peris wa Njiro wa UK Wilson Kamau na Kevin Mwaniki wa Canada. Maciano na Mũtigaire wa Mbũi Karema Moabia Njeri Muthoni Mũtigaire Njũgũna Mũtigaire Maragi Mũgũre Waithera Mũnyago wa Njiko na Kamau nĩ cũcũ wa ciana 15 na gacũkũrũ kamwe na nĩ kũracemanio gwake mũciĩ kũrĩa Membre Estate Kisima Court First Avenue House number 022 thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mweri ũkatũke Referral bypass wa gatano mweri 10 wa Januari thaa 2 thutha igongona rĩa mahoya rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ICK Membre Park thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery. Catherine Njoki Kariuki kana Mama Shiro oro mama kwega kuraga nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Teresa Wangeci Kĩmarũ. Teresa Wangeci Kĩmarũ nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke nĩ wa Kamoko Mahiga Othaya. Teresa Wangeci Kĩmarũ nĩ mũtumia wa Mũtigaire Daniel Kĩmarũ Gĩthae nĩ nyina wa Mũtigaire Elizabeth wa Garebanis wa Mbũi Lawrence Gĩthae Clement Theuri Caroline wa Turi na Damaris wa Njiro. Nĩ cũcũ wa twana tũingĩ na gacũkũrũ kamwe. Mahoya nĩ oro mũthenya hwaĩ-inĩ gwake mũciĩ Kamoko na Rumuruti Shepherds Hotel. Ũrĩko Moi Kibaki Kenyatta Annex Othaya gatano mweri 10 wa Januari thaa cia rũcinĩ. Thutha ũcio mahoya na mathiko marũmĩrĩra mũgũnda-inĩ gwake mũciĩ Kamoko Sub Location Mahiga Location gwa Gĩthae Roma kwega kuraga maitũ na cũcũ witũ Teresa Wangeci Kĩmarũ na no tũrathiĩ na mbere na kwĩra thayũ na kũmĩrĩria matigĩtwo nĩ andũ ao. Ngai amaririkane, Ngai amomĩrĩria magirie maithori na okage kũmũrora na arĩa mahurũkĩte marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo na gĩkũririkania wĩna kanya mũtũrĩre kũgarũrĩra na kwambĩrĩria mwaka na ikinya rĩrĩa rĩo. Imagine ũkĩona milioni 1 ũkĩneo milioni 1 imagine rĩu nĩ ũndũ mũhũthũ mũno nĩ kũgũra voucher yaku ũragũra na voucher no ciringi 100. Paybill number nĩ 525241 account number kwandĩka rĩtwa Inoro na weterere ũhotani wa ciringi ĩngĩ ciringi milioni ng'ima rũciũ rũcinĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe kũrũagĩra na Ngai mbere. Na tũgĩthiĩ na mbere na imenyithia cia ikuũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Njirũ Kamau. Mĩrĩ wa Njirũ Kamau nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke. Roĩkaine wa Gĩcũgima wa kũrĩa Gacieri Varori nĩ mwana wa Tigaire Tirathi Gĩthaio na Ruthu wa Irimo Gĩthaio. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Kamau wa Icaria kana Gĩcũgũma. Nĩ nyina wa Mũtigaire Humphrey Karongo kana Simba Teresia Waithera Mũtigaire Lilian wa Mbũi Maritha wa Ngũi Mũtigaire Sofia Njoki Charles Mũnga Joseph Mbũrũ kana Jerry Patrick Icaria kana Roja Ruse Mwĩhaki Mũtigaire Margaret wa Mbũi na Maria Waithera. Nĩ mwana wa nyina na Mũtigaire wa Cira Gĩthaio Mũtigaire wa Ngũi Gĩthaio Atigaire hana Jerry kana Nyathira na Jeni Njoki. Nĩ nyaciarawe wa Eunice Waithera Mĩrĩ wa Njĩra Nancy Jerry kana wa Wanderi Nancy Kĩbandĩ kana wa Kacha Njoki Icaria kana wa Mararo na Idĩthi Kamau. Nĩ cũcũ wa Moses Francis Precious Leonard Catherine Ruo wa Munye Jerry na angĩ aingĩ. Tũcokoro twake nĩ Olivia Jimmy Sibira Nancy na angĩ. Nĩ maitũ rĩake arĩ kũrĩ Marian John Apias Jane Karaja na angĩ. Family na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ Gacieri Varori hakuhĩ na mũgumo wa Icaria Junction ya Charles Kĩbandĩ Road na Karari Road kuma thaa 11 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩko tũkĩharare Fofo Sub County Hospital mochari kũrĩ aramithi mweri 9 mweri wa Januari thaa 3
na igongona rĩa mitha rĩgakorwo kũrĩa St. Stephen's Catholic Church Gachie na rĩkambĩrĩria thaa 5 rũciũ namo naguo mwĩrĩ ũgacoka ũhurũkio mũgũnda-inĩ wa mũthuriwe hakuhĩ na mũgumo wa Icaria Junction ya Charles Kĩbandĩ Road na Karari Road. Gachie River Road Mere wa Njirũ Kamau kana wa Gĩcũgima kwa mathayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Josephat Macharia Matu wa Kĩamariga Mathĩra Nyĩrĩ. Josephat Macharia Matu nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũriũ watigaire Jeremia Matu Mũgambi na Jennifer Wakene. Matu nĩ mũthuri wa Jenny Njoki Macharia, ithe wa Grace Muthoni Macharia, James Matu Macharia na Aris wa Muyo Macharia nĩ guka wa ciana kenda. Aciarwo na mũndũ oneire Julia Gakenia Gĩthiro, mũtigaire Zakari Kabugi Matu, mũtigaire Joseph Guru Matu, Isabella Wangu Kamunya na mũndũ oneire Lucy Njoki. Mĩcemanio na mahoya nĩ gwake Kĩamariga wa mũthenya kuma mweri 3 wa Januari muciĩ Kĩamariga Mathĩra Nyĩrĩ na mwĩrĩ ũkautwo Karatina Sub County Hospital mochari wa gatano mweri 10 wa Januari thaa 1:30 mathiko nĩ muciĩ Kĩamariga kuma thenya Josephat Macharia Matu kwa mathayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Nduta Wainaina. Margaret Nduta Wainaina nĩ ahurũkĩte. Margaret Nduta Wainaina kana Njũgũna nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke na ahurũkire mweri 4 wa Januari thutha wa ndwari. Arutaga wĩra Thomson Loiters. Mũtumia wa David Njũgũna Kĩmenge nyina wa Michael Wainaina nĩ mwarĩ wa tigaire Justus Gaitho na Ruth wa Njirũ Gaitho. Acianirwo na Esther Kafura Jihe Mere wa Ngũi Mwangi na mũtigaire Joseph Moirore nĩ mwarĩ Muthoni wa atigaire Michael Wainaina Kĩmenge na Jane wa Ngũi Kĩmenge nĩ tata na cũcũ wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Phenomen Estate Lang'ata Gĩthirioni Village Plaza na Cardinal Tuga Plaza thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na mwĩrĩ nĩ ũkarutwo. Memorial Mass nĩwe kambĩrĩria na ĩgakorwo rũciũ Don Bosco Catholic Church Upper Hill rũciũ wa kana mweri 9 wa Januari thaa 4 mweri ũkautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home wa gatano mweri 10 wa Januari thaa 1 mitha mathiko akorwo St. Charles Rwanga Gĩthirioni kwambĩrĩria thaa 4 agĩcokia gĩthikwo. Margaret Nduta Wainaina kwa mathayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Ngige Rimoi wa Mai Mahiũ. George Ngige Rimoi nĩ ahurũkĩte nĩ mũrũ wa mũtigaire Lawrence Rimoi na Margaret Wanjirũ. Agesha nĩ mũthuri wa Eunice Jambi, ithe wa Agnes Wangũi na Dan Rimoi nĩ mama wa aingĩ. Aciarwo na Lucy Nduta, Joyce Gathoni, Janet Nyambura, Cyrus Ng'ang'a, mũtigaire Rahabu Jerry, Mere wa Irimũ, Peter Kamau, Maria Jerry na David Gĩtaũ. Mahoya na kũharĩria mathiko nĩ mũthenya gwake mũciĩ mwĩrĩ ũkarutwo ũme mojarĩ wa gatano mweri 10 wa Januari thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mai Mahiũ hakuhĩ na Karima Primary School. Ngai amwe kĩurũko gĩtathiraga. George Ngige Rimoi nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruben Mũngai Mũnyange na ahurũkire mweri 3 wa Januari. Ruben Mũngai Mũnyange kuoneka nĩ Mĩigua Village Gĩtuamba Sub Location Kĩonyo Location Kĩhumbu-inĩ Division Gatanga. Nĩ mwana wa tigaire Mũnyange wa Kĩmemu na Hana wa Njirũ. Maciarwo na Mĩrĩ Njambi na tigaire Ngũgĩ na Nduati wa Mũnyange, mũthuri wa Joyce wa Rigia, ithe wa Jane wa Njigũ Kamande, mũtigaire Mũrugi Njũgũna wa Njirũ, Ngũgĩ Mũirũrĩ na Nduati nĩ guka wa aingĩ. Mahoya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ mũthenya na mweri ũkautwo General Kagomo Charĩ Thĩka wa gatano mweri 10 wa Januari thaa 2 igongona rĩa mathiko nĩ gwake mũciĩ Karĩ Mĩigua Village kũrĩa Gĩtuamba Sub Location Kĩonyo. Oro mama kwega kuraga Ruben Mũngai Mũnyange na ũcio nĩguo ũratuĩka mũthia wa imenyithia ciaikuo kuma gũkũ kwa Inoro FM na kũrĩa arĩa othe matigĩtwo nĩ amarendete. Ngai amũmĩrĩrie, amũhorerie, amũgirie maithori, amũhe thayũ wake ona ningĩ okae kũmũrora na waya marĩkĩtie kũhurũka. Ngai witũ amahurũkie kũu gwake gũtarĩ kĩaka na maithori nginya tũkonana rĩngĩ. Famĩlĩ ya John Mũciri Kamau poreni sana akwĩrĩra Alabama America. Pore kũrĩ ona mũtumia na ciana ona arĩa macienwo na matogotio nĩ Reverend Bidan Icege wa Kamau wa kanitha wa Full Gospel kũrĩa Mũrorogo Kanisani Road. Ngai akĩomĩrĩri famĩlĩ ĩyo na mahe thayũ na okae kũmarora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwagĩra o mũno makĩria. Na to ũguo na Elda Kang'ethe wa kũrĩa PCA Kariobangi South nĩ matigĩtwo nĩ ũmwe wao Kivemithia. Na poreni sana kũrĩ famĩlĩ yanyu mahinda ma maritũ makĩeha ona maithori. Ngai amũhe thayũ na okae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe
ona family ya Samuel Kiarie Jangiro na wekaine muno Basajo wa mwaki wa St Gabriel Romeo Dwahuriro Sareikino Parish na gagithiko akana mweri 16. Poreni sana kuri family iyo mahida ma marito makieha ona maithori ona togu hena family na ya waweru kwone hari hakuhe na Kivavu Primary na arahurukire thutha guthecwo na kahiu kuria mwena wa Kagwe na Ngai akiomereria family iyo mahida ma marito makieha ona maithori nikojogu wake Firigo ndamwona akiomereria matigitwo ni andu wao ona Macharia Mushina ni mwana pore ni gutigwo ni mwana lastborn Favor Muthoni mathiko Juma thangathega kima pore ni Macharia Mushina ona mwaniki Thoita poreni sana aria mutigitwo ni andu anyu mahida ma marito cio mathiete kihuruko-ini kuria theru mainukaga ageithirio muthuri ogwetwo Maiko Githaya ario kuria Kirinyaga na agia na mwaka mweru wa kirathimo ro ni arwenda muno Bwana CP Mwangi ugeithike muno ona Reverend Dr. Gigi Gitahi wa kuria Atlanta Georgia Kenyan American Community Church mugeithia muno na family yaku Bwana CP Mwangi othe mugia na mwaka mweru wa kirathimo
gutire uokeweka na maithori ikwatheru mainũkaga itũra ithaka mũciĩ wa thayũ. Kĩhurũko-inĩ nĩkuo theru mainũkaga itũra ithaka mũciĩ mwega wa thayũ, tukĩomereria riothe matigĩtwo nĩ andũ ao mahinda maya maritũ makĩeha ona maithori, tũgĩthaitha Ngai athiĩ na mbere na kũmaririkana ona ningĩ kũmahe thayũ wake na ũkaga kũmarora. Gũkũ nĩ kwa Inooro, mũciĩ nĩwo ũtugi na ũtana. Akũririkanie we ona ũragera moitũ no tũrakũhoera na Ngai arokũririkana na voja ũkĩgũre biũ. Paybill number nĩ 525241, account number wandĩke Inooro, milioni ng'ima rũciũ rũcinĩ. Inooro, Inooro, Mogene Mutare. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda FM. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda FM. We mwega? Ende mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Mũcwe. James Mugendi wĩkũ thĩinĩ wa Kenya? Ndĩ Tharaka Nithi taũni ya Chuka, na niĩ njikaraga Usage, nyandĩkĩtwo nĩ Tharaka Nithi County. Wandĩkĩtwo nĩ Tharaka Nithi County gwĩka atĩa? Ndĩ kwa revenue. Nĩ niĩ ngatithagia andũ marithiti. Ingĩũka hau taũni-inĩ ya Chuka tondũ nĩ ngoka-rĩ, andũ magwĩtaga atĩa? Andũ manjĩtaga Kalebu. Rĩu Kalebu nĩ wahotana ciringi milioni 3. Milioni 3 nĩ ciakwa Mũcwe. Nĩ ciaku Kalebu. Ngai nĩ mũnene mũno Mũcwe, no mũthĩ ngiuma nyũmba njĩrire mũtumia atĩrĩrĩ. Ndamwĩra no nginya ngacinda mbeca ici na mũthenya ũmwe tondũ anjĩraga nĩ gũtendera ate mbeca nĩ cia maheni. Ndĩmwĩrire milioni 3 nĩ ciakwa ũmũthĩ Mũcwe. Mũtumia akwĩrire nĩ cia maheni? Anjĩrire makoragwo marĩ andũ ma mahe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũrathime mũno. Mũcwe wanjĩra nĩ milioni 3. Nĩ milioni 3 wahotana. Na kaĩ kũrĩ Ngai nĩ Ngai. Thengiũ mũno Mũcwe. Na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rogers Kuria nĩtũkamuona Jesũ mũrũ wa Ngai. Mũtigaikare mũrigĩtwo thĩinĩ wa ciĩranĩro ciake, mũtigaikare mwĩrigĩtwo, mũtigaire Rogers Kuria. Motigaikare mwerigeto, motigaikare mwerigeto, motigaikare mwerigeto, enye washiranero jero. Okerai mwetagatage, toikara na oteru, tigai madaganya, mogegoro inesianyu, tigai madaganya, mogegoro inesianyu, Jesu moro wangai. Jesu moro wa Ngai, toka mwana odio kwa odio. Jesu moro wa Ngai, toka mwana odio kwa odio. Jesu moro wa Ngai. Mothenya we hakuhe wagoka kwa Mwathani, todo mothenya we hakuhe wagoka kwa Mwathani. Jesu moro wa Ngai, Jesu moro wa Ngai, toka mwana odio kwa odio. Jesu moro wa Ngai, toka mwana odio kwa odio. Jesu moro wa Ngai, Jesu moro wa Ngai. Moro wangai, toka mwana odio kwa odio. Jesu moro wangai, toka mwana odio kwa odio. Jesu moro wangai. Inooro FM. Inooro, shesheni hakuhe nawe.
nituikarage tweiguite nituikarage tweiguite nituikarage tweiguite nituikarage tweiguite turi ciana cia muthenya twiohega kokawĩtĩkio o hamwe na wendani kwĩrĩgĩrĩra ũhonokio tarĩ gĩtugo kwĩrĩgĩrĩra ũhonokio tarĩ gĩtugo Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai toka mwana ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai toka mwana ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai nitukamuona ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai mũtigaikare mwĩrigĩtwo thĩinĩ wa ciĩranĩro cia Ngai gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ-inĩ wa ũtugi no tana na ngũmenyithia ici ciĩgiĩ patapata.com ũrahotana mbia na ũkĩhotanĩra mbia na second nini mũno makĩria nĩ kwĩyandĩkithia rita rĩa mbere ũkaheyo bonus nginya 200% na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ kau ona wenda gũtwarithia gatege rĩu nĩ raithi ũkaimba mbia wallet yaku thaka wĩhotanĩre patapata.com ndĩgatha kwa mũtakithia mĩaka 18 na patapata.com nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 447 oh yes na tondũ nĩ mwaka mwerũ rĩ tũkũraiharaihia kĩoneki torĩa hana araihagĩria Samueli gakuo gake oh yes kĩoneki kĩraiharaihio Omwaka hana nyathiaga utwarira mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka ni araihagia ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga kĩoneki gĩaku araihagia hana nyaraihagia Samueli gakuo kĩoneki gĩaku araihagia hana nyaraihagia Samueli gakuo gwake ũhoro ũcio gĩtũma Ngai amarathime nĩ wendo mũnene kĩongererwo ciana Samueli agĩkũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai kĩoneki gĩaku raiharaihia hana nĩaraihagia
Samuel Gakuo kiona kigiaku rai haraiya hana nyarayage Samuel Gakuo Weone totungata turode magera okera wetia hinya nani okuradimo kione kigekure nakera iharaiyo hana nyarayage ya Samuel Gakuo kione kigyaku rai haraiya hana nyarayage Samuel Gakuo kione kigyaku rai haraiya hana nyarayage Samuel Gakuo Kine kigera gaweroine wali utumudo hana gweterera nawo nawe gwatera turore magira kione kigyaku rai haraiya hana nyarayage Samuel Gakuo kione kigyaku rai haraiya hana nyarayage Samuel Gakuo Omwaka hana naziaga utwarira mwana Samuel Gakuo na thutha wa mwaka ni arai arayagia paulia Samuel yaga gikuraga kione kigyaku rai haraiya hana nyarayage Samuel Gakuo kione kigyaku rai haraiya hana nyarayage Samuel Gakuo kione kigyaku rai haraiya kione kigyaku rai haraiya hana nyarayageria Samuel Gakuo Okone kwa inoro mushie wotugi no tana na tuthiete wega tugatwarana wega ona maundu ni mega muno makina tukioyaga kumirerio kwa aria mena kihana maithori makozo twiki andu focus tugie na cione kina tuire iharaihie ona hana ni araihageria Samuel Gakuo na ngurikania cia Citizen Duka na Quickmart thukuru iracokwo ni tondu reu 2025 A5 diary ni shilingi 559 4 pack pencil shilingi 60 4 pack ball pens shilingi 60 kure mwere ya hard cover exercise book ni 190 rure mwe ya 30 cm shilingi 35 1 PVC spring file shilingi 100 ukenderio shilingi 999 kuma hari 1350 kaonokia 351 hinya star 487 star 5 hash maundu maku magirire muno makiria ona wigwatire dairy basket ya shilingi 145 na ukirihe thimu-ini yaku uthie Quickmart duke gukuheririe ukioya indo ciaku na maundu maku makiagire kwagira muno makiria mucie ni wotugi no tana Inoro FM na nitugithiete wega tugatwarana wega na tugathi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani tugatigana na thina gatwereria maundu maria mothe moru tukagia na igai ni undu wa Jesu na gukagira kwagira ni tondu wa mwathani ni tondu wa hinya wa Ngai
nĩ tondũ Ngai nĩ ekaga maũndũ maingĩ na manene. Na tũgĩtũra rwĩ haha rwa Ben Githae aka Mpendwa rwĩtagwo gũcuhũrana gũcuhũrana. Gũcuhũrana igũrũ gũkinyanĩrĩria thĩ gũthinĩkania arĩa angĩ kũhakana ndoro nĩkuo kiugo kĩreta kũrĩanaga ta nyamũ. Gũcuhũrana igũrũ gũkinyanĩrĩria thĩ gũthinĩkania arĩa angĩ kũhakana ndoro nĩkuo kiugo kĩreta kũrĩanaga ta nyamũ. Gũcuhũrana igũrũ gũkinyanĩrĩria thĩ gũthinĩkania arĩa angĩ kũhakana ndoro nĩkuo kiugo kĩreta kũrĩanaga ta nyamũ. Gũcuhũrana igũrũ gũkinyanĩrĩria thĩ gũthinĩkania arĩa angĩ kũhakana ndoro nĩkuo kiugo kĩreta kũrĩanaga ta nyamũ. Gũcuhũrana igũrũ gũkinyanĩrĩria thĩ gũthinĩkania arĩa angĩ kũhakana ndoro nĩkuo kiugo kĩreta kũrĩanaga ta nyamũ. Gũcuhũrana igũrũ gũkinyanĩrĩria thĩ gũthinĩkania arĩa angĩ kũhakana ndoro nĩkuo kiugo kĩreta kũrĩanaga ta nyamũ. Gũcuhũrana igũrũ gũkinyanĩrĩria thĩ gũthinĩkania arĩa angĩ kũhakana ndoro nĩkuo kiugo kĩreta kũrĩanaga ta nyamũ. Gũcuhũrana igũrũ gũkinyanĩrĩria thĩ gũthinĩkania arĩa angĩ kũhakana ndoro nĩkuo kiugo kĩreta kũrĩanaga ta nyamũ. Gũcuhũrana igũrũ gũkinyanĩrĩria thĩ gũthinĩkania arĩa angĩ kũhakana ndoro nĩkuo kiugo kĩreta kũrĩanaga ta nyamũ. Gũcuhũrana igũrũ gũkinyanĩrĩria thĩ gũthinĩkania arĩa angĩ kũhakana ndoro nĩkuo kiugo kĩreta kũrĩanaga ta nyamũ. Thank you Ben Githae aka Wandace. Gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ nĩ wa tũgĩnotana. Mwathani arotũteithia mwaka ũyũ, roho ũcio wa gũcũrana igũrũ tũtigane naguo no tome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Uga amen. Na Ngai arogwĩka maũndũ mega. Ngũririkanie mbeca ciaku cigũkũ thiĩ na mbere kũgũra vocha ciaku, na vocha no ciringi igana. Paybill number nĩ 525241
akaunti namba wandĩkĩrĩtwo Inoro weterere ũhotani wa mirioni ng'ima rũcio rũcinĩ. Kengũhoere Ngai mwega na Ngai mũtugi igwĩra thayo othe maragera moritũ ya maracaka ya mena kĩhana maithori momĩrĩrie na arĩa andũ mahurũkĩte mahurũke ũhoro endũ wao ona toguo ningĩ Ngai ũhonia arĩa arwaru gũthondeka njĩra kũrĩa gũtarĩkana utwo magĩcoka thukuru kawĩonanie irũrĩgio na mũtaratara wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ na utwo KCSE rĩu arĩa mekire KCSE meteire maumĩrĩro monekanire rũhonge ruothe rwa gĩthomo gwata aciari areri arutani ona mateithagĩrĩria Ngai mũigwatha na mũtugi thondeka njĩra kũrĩa gũtarĩtwarana na ithuĩ tũki mĩaka kĩa January kĩa mwaka mwerũ wa 2025 thina mbeo gĩtũrwagĩra mbaro ririkane mawĩra maitũ arĩa matarĩ magĩo ririkane mĩciĩ hiko singles ona matarĩ ciana magĩe arĩa aritũ mohoke wega ũtũtongorie ũtũterebe ũtũrĩithie ũtũrangĩre ũtũmenyerere ũtũnyamarũre ũtũhatũre ũtũtoranĩrie ũtũrũmbũiye ũhonokie arĩa matahonokete na manokete matũrie kĩonoko na kanitha waku na ndungata ciaku iririkane Mwathani tũririkane ithuothe tũkiumana tũkĩũrũka twahoya tha cia rũgendo twahoya kũrangĩrwo na kũmenyererwo twahoya kwambarario na kũrũmbũiyo twahoya gwĩtĩkĩrĩka na kũnyamarũrwo twahoya gũtoranĩrio na kũhotanĩrwo Mwathani ona kũiguĩrwo tha na kũririkanwo twaneana na kũrũa twena tũmbũra mehia maitũ ona twekemera tũhe bũthi ya kũrĩa gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba Mwathani wa mbara citũ ciothe ikara na ithuĩ twarana na ithuĩ thiĩ na ithuĩ tũrania na ithuĩ rathima inona arĩa othe makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa ndũkahetũkane ngũbataire tũraria thayũ tuonie ũtheri wa rũciũ ũrogocwo ũrokumia rotĩo rwambarario kana tũtiganĩrie kana tiguo Shiro Ann
thĩ wa Ngai wakwa ndirĩka yũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathĩnĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tondũ Ngai nĩ ndawĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ ndĩkainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia na niĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikori mata-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli ciakwa itikone wĩigana ndũkane irio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai mũthĩa ndirĩka yũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathĩnĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie Oh yes, ndirĩ na Ngai ũngĩ na nowe wiki njũthĩrĩirie ona mwaka no wa gũcokerera Ngai tondũ a Nineve makĩrĩra they cried they crowed nama na ti itherũ etagwo Ruthu wa mamu avocha cia kuogũra biũ paybill number 52524 account number nĩ Inoro icoro cine wĩna mirioni ng'imegwetereire gũkũ nĩ kwa Inoro njĩtagwo bwana wa Inoro ndungata Ngai mũturu wa mwĩrũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani Makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia
rwa mathagu maku umbire rungu rwa mathagu mwaka wa 2025 Ngai arokumbira rungu rwa mathagu make agutire githithi giake gia thatu miogie na thayo ona akurathime na Fidelis Wangai kihanda thenya cio tuko ne tuthomera mohoro mainoro hwaine na njira ndaya maria megukorwo me matha inya cia utuku nigetha thutha ucio timu ya gukera makorwo magiuka mitambo-ini Inoro FM aderitwo ihura na njugu na wawa irimone kwarĩrĩria horo wĩgiĩ the new division of revenue formula megukorwo na mutaramu wa governance niwe Kimani Mwangi na public accountant wekaine CPA John Meano kana Kava Meano kiariria maundu macio maige rikane rucio toke hagaria Nyoks wa Katana Jeff Kuria makorwo makirunga ciegikeranio gia Kepsia maumirira makio na ani Gatia uri okoragwo ari Deputy Director Research Innovation and Educational Assessment Resource Center Korea NEC ini raria thao na wendo ne Ngai jetagwo vuona wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo igire gukwira. Hello, horo waku? Nderetha mundu witagwo Jane. Happy New Year. Happy New Year. Ndirakuhurira kuma kwa Inoro witagwo Jane yo. Jetagwo Jane Gathoni Gachari. Jane Gathoni Gachari we mwana uriku? We ni weu. Jetagwo muturu wa muiro kuma kwa Inoro Newe. Jetagwo muturu wa muiro. Na Jesu ni mwathani. Na ndoka gugucerera we mwana uriku? Naikuru Bahati. Muturine wa biyo. Nenie biyo etakia Ngai utigane na thina. Nenie. Riu Jane witu ri. Jane Gathoni ndoka gukwira ati we niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Amen. Amen. Riu Jane ni njui okorwo wina twana ni tuguthie thukuru mubango bangite wa mwaka mweru ni gukinyanira oi ni ora. Riu Jane Gathoni wa Gachari wi kuria Naikuru ni wahotana 1.5 million na ni tukwariria tukwire uri okuona mbia ciaku and congratulations. Rembesha maisha ni itahiriro ria mbeca tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia mbeca oro riu. Rembesha maisha ni jitikirie na telefoni BCLB license number 050. Prominent business person mkubwa. Hata kama ni Januari, biashara haijasimama. Wacha Coop wakupange na stock financing. With Coop stock financing, stress za stock zinaisha zote. Tunakulipia stock straight kwa supplier up to 10 million shillings and in 2 hours ukiapply. Repayment period ni flexible na unaweza pata financing for more than one order. Usipitwe na biashara. Visit your nearest cooperative bank branch to apply. Biashara iendelee na Coop Bank stock financing. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Oya, uko ready to win big na have fun? Come ni kuintroduce kwa patapata.com, the home of virtual games. Whether unatafuta quick wins ama kujibambo kipastime, patapata.com ndio base. Register sahi upate up to 200% karibu bonus on your first deposit, uanze kushinda na Aviator, Mines, Patapata na macrash games zingine major. Rubani, karibu patapata.com where the wins and fun never stops. Patapata.com. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. We mwega? Ede mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Mũcwe. James Mugendi wĩkũ thĩinĩ wa Kenya. Ndĩ Tharaka Nithi taũni ya Chuka na niĩ njikaraga Usage nyandĩkĩtwo nĩ Tharaka Nithi County. Wandĩkĩtwo nĩ Tharaka Nithi County gwĩka atĩa? Ndĩ kwa revenue. Nĩ niĩ ngatithagia andũ marithiti. Ingĩũka hau taũni-inĩ ya Chuka tondũ nĩ ngoka-rĩ, andũ magwĩtaga atĩa? Andũ manjĩtaga Kalebu. Rĩu Kalebu nĩ wahotana ciringi milioni 3. Milioni
milioni 3 nĩ ciakwa mũcwe. Nĩ ciaku Caleb. Ngai nĩ mũnene mũno mũcwe, no mũthĩ ngiuma nyũmba njĩrire mũtumia atĩrĩrĩ. Ndamwĩra no nginya ngacinda mbeca ici na mũthenya ũmwe tondũ anjĩraga nĩ gũtendera ate mbeca nĩ cia maheni. Ndĩmwĩrire milioni 3 nĩ ciakwa mũthĩ mũcwe. Mũtumia akwĩrire nĩ cia maheni. Anjĩrire makoragwo marĩ andũ ma mahe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũrathime mũno. Mũcwe wanjĩra nĩ milioni 3. Nĩ milioni 3 wahotana. Na kaĩ kũrĩ Ngai nĩ Ngai. Thangiũ mũno mũcwe. Rembesha maisha ni itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha ni njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Mabraine maya ma kridi mathire excitement nĩ tondũ wa kũmenya deals ciĩkuo gĩkabũ-inĩ. Rĩu tũrakwĩra Orange is the real black kũrĩa kwa Naivas. Nĩ ũmenyete atĩ rĩu nĩ tondũ wa Christmas deals Kikwetu. Rĩu no ũhota gũthiĩ kiloko ya hau hanyu kwĩgĩre shopping yaku, ũhonokie mbeca, ũgĩe na double point na kwĩna 60% off ya electronics money. Ndũthiwĩke shopping no kenere hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Kirithimathi. Tũrakwĩra nĩ Christmas na deals Kikwetu. Wathiĩ Naivas utajua utamu wa Krisi. Turauga Orange is the real black. O rũcinĩ tũkĩhagaria reke tũgũkundie ici. Citizen Duka, the home of discount. Back to school just got better with Citizen Duka and Quickmart. We've got all the essentials to get your family ready for the new year and new term at prices that make sense. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500 gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial *487*5#, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, the home of discount. Hello? Hello. Joseph. Wĩ mwega rũcinĩ? Mwega mũno. Njĩtagwo Jeff Kuria. Tũrakũhũra na nyokabi kuma kwa Inoro, tageithia mũthuri. Joseph, good morning. Good morning. Twakĩũka twagũkorwo wĩ mwena ũrĩkũ? Na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kitini. Kitini? Rembesha maisha ni itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha ni njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro.
Hello, horo waku? Mwega. Nderetha mundu witagwo Jane. Happy New Year. Happy New Year. Ndirakuhurira Hey. kuma kwa Inoro witagwo Jane yo. Nditagwo Jane Gathoni Gacari. Jane Gathoni Gacari, we mwena uriku? We ni weu. Njĩtagwo mũturi wa mũirũ kuma kwa Inoro Niwe. Njĩtagwo mũturi wa mũirũ. Na Jesu nĩ mwathani. Na ndoka gũgũcerera Ni wega. we mwena ũrĩkũ? Ni mwena wa Naikuru Bahati. Naikuru Bahati. Mũturi nĩ wa biũ. nĩ niĩ biũ ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Ui, Ngai wakwa. Nĩ niĩ. Ngai wakwa. Rĩu Jane witũ-rĩ, Jane Gathoni ndoka gũkwĩra atĩ we nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Hallelujah. Oh, Ngai wakwa. Ui, hallelujah. Amen. Ngai wakwa. Nĩ wega Ngai. Amen. Nĩ wega Ngai. Rĩu Jane nĩ njũĩ okorwo wĩna twana nĩ tũgũthiĩ thukuru mũbango bangĩte wa mwaka mwerũ nĩ ũgũkinyanĩra. Oi nĩ ora. Rĩu Jane Gathoni wa Gacari wĩ kũrĩa Naikuru nĩ wahotana 1.5 million na nĩ tũgũkwarĩria tũkwĩre ũrĩa ũkuona mbia ciaku and congratulations. Rembesha maisha ni itahĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi 100 rĩmwe kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha ni njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 050. Inoro muikari wa Nakuru na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wa tuginotana Inoro FM ukienda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe ũkawa wabici itũ Nakuru Town Muthaiti Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhũrĩre thimũ 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka muikari wa Nakuru karefo mucio yo wotu ginotana Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro muikari wa Murang'a matora maria marigicĩirie shesheni ya Inoro FM ruturiyo hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Circle Hospital Road ukwaranĩria na Cecilia namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721601550 Inoro shesheni hakuhe nawe.
utukufu kwa Yesu. we mwega ende mwega ni njitagwo mucwe kuma kwa Inoro mucwe James Mugendi we ku thiine wa Kenya Tharaka Nithi town ya Chuka na nie njikaraga Use nyandikitwo ni Tharaka Nithi county wandikitwo ni Tharaka Nithi county gwika atia de kwa revenue ni nie ngatithagia andu marithiti ingioka hau tauni-ini ya Chuka tondu ni ngoka ri andu magwitaga atia andu manjitaga Kalebu riu Kalebu ni wahotana ciringi milioni 3 milioni 3 ni ciakwa mucwe
nĩ ciaku Caleb. Ngai nĩ mũnene mũno mũtwe no mũthĩ ngiuma nyũmba njĩrire mũtumia atĩrĩrĩ ndamwĩra no nginya ngajinda mbeca ici na mũthenya ũmwe tondũ anjĩraga nĩ gũtendera ate mbeca nĩ cia maheni ndĩmwĩrire milioni 3 nĩ ciakwa mũthĩ mũtwe. Mũtumia akwĩrire nĩ cia maheni? Anjĩrire makoragwo marĩ andũ ma maheni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũrathime mũno. Mũtwe wanjĩra nĩ milioni 3. Nĩ milioni 3 wahotana. Na kaĩ kũrĩ Ngai nĩ Ngai. Thengio mũno mũtwe. Rembesha maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Muikari wa Kirinyaga wina kimenyithia kana itangatho ria wonjoria riu wabici ya Inoro Gige House Nexus IT Solutions kungethanira na KCB Bank Kiruguya. Ningi no warie na Martin Wachira kwetukira namba 0725887188. Inoro muikari wa Karatina na matora maria marigicĩirie wi munyiti ũgeni mũciĩ wotu ginotana Inoro FM turehere imenyithia ciaku riu twi Karatina Town wabici yetagwo Milima Online KCB Building thimũ-nĩ 06172418 kana 0722848110 warie na Wachira Day. Inoro shesheni hakuhe nawe.
ragera ngoro yaku todo arageri marutaga watu we mwaki wa nyumba ndakuhoya jakereno todo ciakwe akera noire momoka Siakwe akera noire momoka niru otadanieri doigadi wetukania isinga madi korea ona sianora dadura diage boga mani tuene gutura ikeno isiname agano kafai kare utigane. Most definitely ucio tagwo po mwai rwitagwo murangiri rwa kinyarenya cio tuko guku ceceni hakuhi nawe ithari garia kuigua mohoro na njira ndaya maria tuguthomerwo ni Fidelis Wang'ang'a. Thutha ucio tugucokereria na tabarira ya kera hwaino muthi tukirunga ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti kũrũmĩrĩra mendekithia marĩa maneanĩtwo thĩinĩ wa bunge ya Senate makũrũnga kana gũcenjia mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo gwakinya atĩ nĩ kũgaya mbeca kũrĩ thirikari cia kaunti. Kimani wa Mwangi mũhĩgĩrĩru mũno maũndũ nĩ megiĩ ũgai wa ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre mwega na mũndũ gwĩtwo CPA John Miano ucio nake ni public accountant kana mutari wa mathabu ma muingi eri tugukorwo twinao hamwe na njamba ya wira no mbere no mohoro na njira ndaya thutha ucio tukere twi hamwe jetagwo Njuguna wa Wairimu we mwega onoro ne inoro ohege sesenia onore wito ona buraka irete inara moyo irashina mohu nakai moge ne mutare inoro Inoro hwaine Ekieha thutha wa ciana igĩrĩ cia mahatha kũhĩra mũtino-inĩ mũru wa mwaki itũra-inĩ rĩa Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Aciari aingĩ gũkaya nĩ marĩhi ma igũrũ ma tabarĩra cia ũkũria mathukuru-inĩ na mũrutwo gũkua thutha wa kũgũthwo nĩ mũgithi mwena wa Kaharati Mũrang'a. Nĩ mathaa mangĩ ma hwainĩ ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro
kumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 4. Fidelis Wang'ang'a. Turambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa ciana igĩrĩ cia mahatha iheire nginyagia ciathira thutha wa nyũmba yao kũhobanĩrio nĩ mwaki itũũra-inĩ rĩa Karwangi mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ciana ici kahĩĩ na kairĩtu a mĩaka 4 megũtigĩtwo mũciĩ na cũwe rĩrĩa nyina egũthiĩte kũmethera thukuru ĩrĩa mekũingĩra rĩrĩa matũngirwo nĩ mũtino ũyũ. Na mũnini wa cibũ wa mũrindũko Patrick Njerũ augĩte cũwe agũthũkire mũgũnda no ihinda inini thutha ũcio atũngwo nĩ mũrurumo mũnene na gũcoka kuona ndogo ĩkiuma nyũmba-inĩ ĩyo. MCA wa wodi ya mũrindũko Charles Nyamũ augĩte abithaa kũhoria mwaki kuma kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga na Embu nĩ mekinyirie no mwaki wakorwo ũgerete ngero. Munene wa mbũtũ ya borithi Mwea ya irathĩro Mohamed Jasso augĩte nĩ mambĩkĩte ũtuĩria. Na immediately ndahũrĩra ngari cia itũ ya mwaki ya Kĩrũgũya ĩrĩa maracire na Embu gũka gũteithĩrĩria kũhoria mwaki ũcio, na tukĩrĩkia gũkinyava within a very short time mwaki uma wakanĩte o atĩ nyũmba yuma ĩgũthira na ciana igĩrĩ twins ciatuĩka cia gũte mĩoyo yao. Rĩu tũraria ũguo mbere no tugire ciana nĩ ciakĩhota gũkĩoneka ithĩte ikathira ĩrĩa tũngĩoa itingĩmenyekana, koguo no tuge nĩ gweka gĩko kĩritũ mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Tũgĩtigana na ndeto icio cia kĩehama nĩ atĩ rĩrĩ mĩhang'o ya mathomo ĩcokereirie guothe bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2025. Thogora wa igũrũ wa gĩthomo no ũthiĩte na mbere na kũhatĩka aciari aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe aciari matetetie marĩhi ma igũrũ ma bithi marĩa macokaga kũimbĩrĩrio nĩ marĩhi mangĩ ma tabarĩra cia ũthii wa na mbere mathukuru-inĩ. Rĩu marakĩendekithia ministry ya gĩthomo ĩcũranie kuongerera igai rĩrĩa ĩthukagĩra mathukuru ta ũrĩa Sam Njuguna aratarĩria. Ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩrekagĩrĩria kĩgĩna kĩa mbeca kũrũgamĩrĩra mathomo thĩinĩ wa mathukuru ma mũthingi hamwe na marĩa ma thekondarĩ, aingĩ a aciari no mathiĩte na mbere na gũteta igũrũ rĩgiĩ thogora wa igũrũ wa mathomo. Gũkũ mũciĩ wa Nairobi, aciari arĩa twaranĩirie nao matarĩirie bithi ĩrĩa mararĩha nĩ ya igũrũ makĩria, mbeca cia bithi ikĩongerereka ona makĩria kumana na tabarĩra iria ithiaga na mbere mathukuru-inĩ, ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩhũrĩte njeki mathomo. Mimi hata mwenyewe niko na fees balances kwa sababu fees iko juu na inatulemea na maisha yako juu. Serikali watoa pesa, so mpaka karo ipunguzwe kama percentage fulani itolewe juu kuna pesa serikali imetoa ya kusaidia. Oho no macakaĩte igũrũ rĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC makĩũgweta gũkorwo ũrĩ wa ngarama ya igũrũ makĩria kumana na thogora wa igũrũ wa mabataro marĩa arutwo arĩa marĩ rungu rwa mũtaratara ũyũ mabatiĩ gũkorwo makinyanĩirie. Mtoto yangu aswa ako kwa hii inaitwa junior secondary. Hii kitu imekuja kuwa pigo sana kwa wasasi. Hauna job, kila kitu mpaka unajinunulia loka yenye mtoto anakalia, unanunua vitabu, bado tena unalipa hadi chakula yenye wanakula, na wewe msasi hauna job yoyote. Zazi kidogo tunasikia kidogo kuna huo uzito kwa kwamba tumeongezewa, tumelimbikiziwa hii jukumu ambayo ilikuwa inatakana ichukuliwe na shule. Mendekithĩtie thirikari kwaga gũcerithĩria igai rĩrĩa ĩrekagĩrĩria kũrĩ thukuru ici, oroho makĩendekithia igai rĩu rĩkorwo rĩkĩongererwo, uge ũrĩa wamũkĩrĩtio nĩ Paul Wanjohi. Thukuru nĩ igũkorwo ciĩna moritũ maingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo capitation ĩgũkorwo nini, na no amenya running costs imwe cikoragwo cirĩ standard. Koguo thirikari release mbeca icio na ihenya, no matigacoke gũtigagwo na mbeca imwe ithe mugaga atĩ imwe maratigwo nĩ cia activity, iria ingĩ nĩ cia gwĩka atĩa. Maya maroka rĩrĩ nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo ndagĩtarĩ Belio Kipsang eranĩire mĩtaratara yothe nĩ yarĩirwo ya gũtigĩrĩra igai rĩrĩa thirikari ĩrekagĩrĩria kũrĩ mathukuru nĩ rĩkũrekererio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩbatiĩ. We shall be able to properly communicate to our schools on how we shall be releasing capitation to the schools. But we are all aligned, both at the National Treasury, the Ministry of Education, we are all aligned to make sure that this being a unique year, we don't want to create any hiccups to our school managers as they support our children. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Thutha wa ceceni ĩno ya Inoro FM kũmũrĩka makaya ma atumia aciairĩ 50 arĩa maheirwo ciana mwaka mũthiru no makĩhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 kumana na kũremwo nĩ kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ. Rĩu ũmũthĩ atumia aya nĩ marekereirio.
Thirikari ya kaunti ya Kiambu niyo ingĩrĩire na kũmohera thirĩ wa ciringi mirioni 6 ici arĩ mbeca iria mararandũragwo nĩ thibitarĩ ĩno. Moses Ngigĩ nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ici. Nĩ maithori ma gĩkeno na ndũhiũ wodi-inĩ ya maternity ya thibitarĩ mũnene wa Thika thutha wa thirikari ya Kiambu kwanĩrĩra atĩ nĩ yarĩhĩra atumia 50 marĩhi ma thibitarĩ ma ciringi mirioni 6 marĩhi marĩa mararemetwo kũrĩha na makahingĩrĩrio gũkũ kwa mĩeri mĩingĩ ma. Kawaida ya udaktari na hospitali hatukimbilii kuitisha pesa. Kwanza tunaangalia shida yako, tunamsaidia. Na najua nimesaidika. Ni kusema ukweli. Nimepata matibabu mzuri. Hiyo ndio kitu yetu ya kwanza. Hata kabla tuongee mambo ya pesa, kwanza ni kuangalia shida zako, tukutatulie shida. Atumia aya aciaire matongoretio nĩ Rachel Mbogo magicokeria ngatho ceceni ya Inooro FM hamwe na thirikari ya Kiambu thutha wa kũmateithĩrĩria gũcokano na bamĩrĩ ciao. Nĩ nakena mũno nĩ wa gavana witũ Kimani Wamatangi kũvota gũtũrĩvĩra tũvote kũvota kũungana na bamĩrĩ cietũ. Kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ ndakena tondũ ndingĩrahotire kũrĩha mbiri ya ngirigana rĩa 50 ona aciari akwa matirangĩrahotire. Ngai nĩakũhotithĩtie ti kĩndũ kĩnene nĩ ngũkĩte na ngiri 20 nĩgetha onako gathiĩ mũciĩ kahote gũikara twana tũu twao. Mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya agĩtuga atumia aya na ciana ciao na thigũkũ. No kwa munyaka ndoka ndakora kaunti ya Wiva Bill na nikĩo ndera atumia acio ngiri cio 300 mainũke macio makarĩe thigũkũ tondũ ingĩcoka nacio na ciuma ciao cia kũmaruta thĩna-inĩ ũcio. Na ndakena mũno nĩ ũguo thirikari ya kaunti yeka no nĩ njerere no nĩ yeka wega. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩũrio kũrũnga rũhonge rũrũ nĩgetha kũgirĩrĩria mathĩna ta maya. Mũrutĩre wa wĩra wa insurance ya SHA ndĩragĩa na magũrũ na nĩkĩo kuona twĩna mathĩna ta maya tondũ korwo andũ othe na nĩ njũĩ nĩ memba a SHA atĩ nĩ ĩraruta wĩra mĩeri na matingĩrĩ gũkũ. Na nĩ tũĩ ũhoro wa Linda Mama nayo nĩ ehutirio nĩ thirikari nene na koguo ta facility magakorwo nĩ maritũhĩirwo tondũ wa numbers iria makoretwo menacio. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Tũgĩtigana na icio cia gĩkeno rĩu tũcokerere ndeto cia kĩeha na mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ wa imwana wa secondary wa Igĩkĩro mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ akuire hau thutha wa kũgũthwo nĩ mũgithi enduthi igũrũ mwena wa Kaharatĩ. Arĩa meoneire mũtino ũcio maugĩte mũtwarithia wa nduthi auma na ihenya nĩ ekũgeragia gũkĩra mũgithi ũtanahĩtũka akorirwo ahĩtũka ĩndĩ mũrutwo ũcio ũrĩa egũkuĩte akorererwo nĩ mũgithi na kũragwo hau. Onake mũtwarithia wa nduthi nĩ agĩire na nguraro nini ya gũtũ na hanyũkio thibitarĩ. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ aranĩirie na amwe arĩa meoneire mũtino ũcio. Rita makwa njĩtagwo Gĩkonyo na ndĩ mũkui wa nduthi. Haha ũguo reri nĩ kwagĩa na mũtino na mũtino ũrĩa waoka haha nĩ wa nduthi na mũgithi. Aya he mũgithi ũkũhetũkaga umĩte na Kaharatĩ nayo nduthi ĩkumĩte na Saba ĩkuĩte mũrutwo wa Igĩkĩro boys na nduthi yuma ihenya inene mũno naguo mũgithi nĩ kũhetũka ũkũhetũkaga. Rĩu ndereba wa nduthi nĩ aremirwo nĩ gũkonturwo nduthi ya ihenya na kwa bahati njũru makorana na mũgithi haha na mwanake wa Igĩkĩro nĩ akĩrĩkirie kũhurũka na ndereba wa nduthi akĩrĩ thibitarĩ. Auma na uniform agũcokaga thukuru? Mwanake gũcoka cukuru Igĩkĩro auma na uniform nĩ mwanake mũnini ndaigua nĩ wa form 3. Mũgithi nĩ warũgama? Mũgithi ũrũgamire mita ta 10 mbere nĩ ũndũ wa bureki no thutha wa ndagĩka 10 mũgithi wacoka wathiĩ twatigĩrwo borithi cia reri. Thirikari nĩ hithũrĩtie atĩ ũheani wa motungata thibitarĩ-inĩ nini nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kumana na ũnyihu wa mbeca. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte mathĩna maya maumanĩte na kũrengwo gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩathũkĩirwo ndereti-inĩ ya kĩgĩna ĩrĩa yateanirio ya mwaka mũthiru. Ĩndĩ augĩte thirikari nĩ ĩgũtemania bajeti ya keheri ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩoneka. Na ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria gũkinyĩria rĩu Akenya mirioni 17 nĩo mandĩkithĩtio mũbango-inĩ ũyũ.
That affected funding of sectors across government. The 2 levels of government, the 3 arms of government were affected. Nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki agĩtarĩria itũmi iria cicũngĩrĩirie kũhotoma kwa motungata ma thirikari makĩria motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ. Kindiki athiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ kũgũithio kwa mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 nĩ kwarũgamirie motungata ma bata ĩndĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra mbeca makĩria nĩ cioneka kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Akiaria thutha wa icera rĩake thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, Kindiki atarĩirie atĩ mũtaratara wa SHA nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩyũkĩrĩria na kũrĩha mathirĩ thibitarĩ-inĩ marĩa marĩ rungu rwa mũtaratara wa NHIF. Right now the claims, many of them have been paid for under SHA except where there are more administrative issues. I think that bit is okay, but the facilities, many facilities are still having a bit of issues because of the historical debt accumulated under the NHIF. That historical debt, the government is also trying to offset incrementally because, again, the resources may not be enough for us to do everything at once. So we are committed to deliver this program. Thegia macio SHA ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma mĩtambo amwe ya Kenya makiuga atĩ nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ mũtaratara-inĩ ũcio. Masika Mau ũrĩa ũracenjirio higo nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na mũtaratara wa SHA ica ikuhĩ. I could not afford the whole surgery cost and the post treatment, but SHA paid for me and my donor about 1 million shillings. Yeah, I didn't pay anything. And also, again, for the drugs, I'm not buying the drugs. I'm getting them through SHA every month. So Mimi, I just think it's the best thing we have right now. Ihinda-inĩ rĩu minista wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Deborah Barasa augĩte atĩ ciringi birioni 4.2 nĩ cikũigwo keheri-inĩ nĩguo gũkinyanĩria motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ na ingĩ birioni 2.5 kũrĩha atungati a arwaru kana CHPs. Nginyagia rĩu a Kenya milioni 17 nĩo meyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ ũyũ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akĩũria a Kenya mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Ngiribotera Inooro FM niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kũheana njanjo kũrĩ mahiũ mweri-inĩ ũyũ wa Januari, na nĩ ndereti ĩrarehete ũregani mũnene mwaka mũthiru, arĩmi makĩenda mathererio ũhoro wĩgiĩ njanjo. Ĩndĩ thirikari ugĩte ĩrongoreirie kũhukia ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩhotomagia ũrĩmi wa mahiũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa Gĩthui wa Wairimũ rĩu aratũmũrĩkĩra ici na kinyi. Imwe ya mĩrimũ ya mahiũ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrigĩrĩrio nĩ njanjo ĩno ya thirikari nĩ ũrĩa wa magũrũ na kanua kana foot and mouth na ũrĩa wa PPR, na thirikari ĩtanyĩte kũhe ng'ombe mũigano wa milioni 22 njanjo ĩno na mbũri mũigano wa milioni 50. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtetera njanjo ĩno akiuga nĩ ya kũhũrana na mĩrimũ o ĩrĩa ene mahiũ matũraga marũaga nayo. Ile chanjo wewe umekuwa ukilipia, nimesema safari hii kwa sababu naweka pesa kwa kahawa, chai, sukari. Mimi niwasaidie hiyo chanjo ambayo umekuwa ukilipia, wacha nikusaidie nikulipie this year. Ndio tuweze kuchanja ng'ombe ya kila mtu. Yule yako na pesa na yule ambaye hana pesa pia ng'ombe yake ipate chanjo. No ĩndĩ njanjo ĩno nĩ ĩtũngĩtio ũregani-inĩ amwe a atongoria arĩa morĩtie mũingĩ kũregana nayo. Nĩiguire atĩ gũkũ kwanyu ng'ombe cianyu cia iria ta cia kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri nĩ irenda iheo njanjo. Na nĩ ũndũ ũrarakĩte mũtongoria wa bũrũri akiuga arĩa mararegana na njanjo ĩno nĩ mataramĩmenya kana marahũrana nayo o getha makararie thirikari. There is an evil spirit in Kenya that is resident in some leaders. They oppose everything. Anybody opposing vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad and unreasonable and possibly stupid. Mwena-inĩ wa ataaramu a mahiũ ona kuo kũrĩ na nganja, ngwatanĩro ya mavetinarĩ bũrũri-inĩ ikiuga gũtirĩ na ũtheru mũiganu wĩgiĩ njanjo ĩno. The program has a lot of misinformation. We try to get a lot of information from the government to clear the air, but even as a Kenya Vet Association, we are not so clear on the way forward. We don't know how long the vaccination exercise will run, for example. A vaccination exercise needs to be tailored to specific regions. For example, we cannot vaccinate against foot and mouth disease in the whole country. No nao maofitha ministry-inĩ ya ũrĩmi na mahiũ makoretwo makiuga nĩ njega kuona bũrũri wa Kenya nĩguo ũkoretwo ũgĩthondeka njanjo ĩno ĩrĩa yendagio Afrika ng'ima. It is not harmful at all. It is for good intentions. We are the ones who are producing these two vaccines, and for foot and mouth disease vaccine, because this is the one that has raised a lot of issues. I want also to mention that in Africa we are the leading vaccine manufacturer for foot and mouth disease.
nganja ici nicio ikoretwo cigite ene mahiũ macemania-inĩ ma njĩra matarĩ maratua matua kana metĩkĩre njanjo ĩno kana mamirege. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho nyingĩ makũrĩ we wĩtĩkĩrire gũtindania na metha itũ ya mohoro mũthenya ũrĩ wothe. Wona mwathani atũkinyanĩria rĩ, no tũkagomana mũthenya wa rũciũ. Ndũkĩgĩe na ũtukũ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ongerera tawa maguta Ndeto TV Gucia Njong'wa tuterete tuingatwo ithuothe bunge iconstitutwo ringi hau niho andu a Kenya magũteithĩkĩra. Finance bill yago ithiro ni muingi gutuika enlightened. Uraugaga ati nyau ni irataxa go. Livestock was not in the finance bill. That's a different bill. Nyau ni livestock is never a dead stock. Nyoka ya igira nyumba ri ni nyumba icinagwo kana ta iria kagio. Nuthi tugatugure maguta icinanyo. Menyoria bururi utari. University ikiuga ni gweta ciana ngiri igiri ri. Mena capacity iriku na capacity ni kuga atia. Professor cina igana. Irathi cihana atia. Ciana icio cithi yako ciuma kirathi. Kuoya gibande ni undu umwe, kwiyandikithia ta muikia wa kura ni undu wa keri, guikia kura ni undu wa gatatu. Thirikari ire rathana ndagika ino ri yathurirwo ni Akenya. Jera Uri muturani ukurite urete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete nathi. Ni umeri ya mitabiro ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihuka ni cioka itingĩwoinainia. Kĩrĩa kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Mũciĩ tũginotana. We mwega niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Recho mwena ũrĩkũ? Recho nĩ amba gũthiĩ. Atĩ Recho nĩ amba gũthiĩ? Nĩ ũndũ ya thimũ ndĩ mamu wake. We wĩkũ? Ndĩ Ngarũ. Nĩ mwana waku? Nĩ mũirĩtu wakwa. Akoragwo kũwe mwenyewe? Tũkoragwo nake gũkũ nĩ kamba gũthiĩ. Wĩkaga atĩa Ngarũ Girls? Tũrutaga wĩra ka mũkawa. Kaĩ ũkĩrutaga wĩra Ngarũ Girls mũkawa? No ndĩ na mũkawa ndutaga wa taũni-inĩ. Rĩu thaa ici wĩkũ? Ndĩ mũbingo thaa ici ndĩroaba. Recho nake ekaga atĩa na arĩkũ thaa ici? Aca gũtirĩ wĩra arutaga nĩ cukuru arumire o rĩu. Okay, ena mĩaka igana Recho? Arĩ na kĩbaũ rĩu. Ena kĩbaũ? Ndũkĩre Recho ũcio wa atĩrĩrĩ, niwe wahotana ciringi 100,000 cia mbere. Asante sana, nĩ wega mũno. Aikaria gĩtaro nginya mũtao ndaragwa nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũĩ rwa Cani o nginya rũĩ rwa Mũgono gũkũ nĩ Murang'a County na moigaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ no athikĩrĩria ũraigua ngemi cia Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe ũrĩa mũturani ũkũrĩte ũrete na igũrũ nĩguo mũri wa itimu no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete nathĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra o atĩ ona ihuka nĩ cioka itingĩwoinainia. Kĩrĩa kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rembesha maisha, wehatane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wigurire vocha, na shilingi kana mwetu. Hotera paybill number 525241. Account name Hugo Inooro. Wihotane rembesha. Kirimakana matatu. Kirimakana matano. Milioni imwe. Milioni igere. Milioni itatu. Rembesha maisha. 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 Tigaza koni mudu takinyechia miaka 18. Leto kiene BCLB license number 002986. Get ready for the new term with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy amazing deals on essential items. 2025 A5 Diary at 559 shillings. 4-pack pencil at 60 shilling. 4-pack ball pens at 60 shilling or shillings. All for just 999 shillings, down from 1,350 shillings, saving 351 shillings. Dial *487 *5#. Choose back to school hamper. Pay 999 shillings and pick up at your nearest Quickmart. Kuma mathĩra ma gĩthomo ngaya gwa kahũa na macani kĩtu wa mbũri kĩeni gwa gĩtũngũrũ na ũrĩithi nyĩrĩ yothe mathingira kenda moigaga mũgĩrĩ mũtare no guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inooro FM shesheni hakuhĩ nawe. Happy New Year! Shabiki.com tunakuish New Year iliyo na favored odds. Cause 2025 lazima igive. Ukiwekelea, uwekelea responsibly. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Aikaria gateo. Ginya mokeo. Mokedo, oginya gekedo, othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Oya, uko ready to win big na go have fun? Come ni kuintroduce kwa patapata.com, the home of virtual games. Whether unatafuta quick wins ama kujibambo kipastime, patapata.com ndio base. Register sahi upate up to 200% karibu bonus on your first deposit, uanze kushinda na Aviator, Mines, Patapata na macrash games zingine major. Rubani, karibu patapata.com where the wins and fun never stops. Patapata.com. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Nini agoi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrirĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenyamagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ongerera tawa maguta ndeto tithiru gucia njongwa tuterete tuingatwo ithuothe bunge iconstitutwo ringi hau niho andu a Kenya maguteithikira. Finance bill ya gũthirwo nĩ mũingĩ gũtuĩka enlightened. Uraugaga atĩ nyau nĩ irataxagwo. Livestock was not in the finance bill. That's a different bill. Nyau nĩ livestock. Is never dead stock. Nyoka yaingĩra nyũmba rĩ nĩ nyũmba ĩcinagwo kana nĩ ta iria akagio. Nĩ thĩ tũgatũgũre maguta ĩcina nyũmba
menya ũrĩa bũrũri ũtariĩ. University ikiuga nĩ gweta ciana 2,000 mena capacity ĩrĩkũ na capacity nĩ kuga atĩa professors cina igana irathi cihana atĩa ciana icio cithiaga kũ ciauma kĩrathi. Kuoya gĩbandĩ nĩ ũndũ ũmwe, kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura nĩ ũndũ wa kerĩ, gũikia kura nĩ ũndũ wa gatatũ. Thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno rĩ yathurirwo nĩ Akenya. Kera Moyo